ya mwena wa Gicira kaunti-ini ya Nyeri to tunganite nayo ona guku Kijabe Street he hindi yaturaga Karavison ya mwena uria riu ni mwanake mwega murata wakwa ngiui na uhoro wa World Cup ni yake ni agwithiritie wega muno Samiona nie ni ngumumenya no kamenya Sami wega ngumuwi wega riu Sami ngikimwira atiriri na mukiruta wira mwega muno Thodi akihotire gubuatirira ndungiahotire ni undu wa maundu maya mangorete ni undu wa hina hinya Bugure bali Avule tigo ogwo muthikiriria cohi ni ari na hina hitangiahotire kumureka tigo ogwo na thina agaikara akindeirie handu hamwe athikiririo na line imwe ya mohoro thina ora ndwari hau thina riri thina ni atiri andu ni moire undu ucio serious muno tondu wakarura haha angora muthenya ucio ndiakiguaga wega ri ni aigereire ihoya hebata na akira Ngai atherie haya tiari hega ngiigua na mundu gwitwo Mungari ndwanga ndwari handu wega muthuri asa chojo ni kio raigua ngikuria kana ni tugutwarana wega tugutwarana muthi unginyona ndi guku ri umuthi turatwarithania wega biu na hatiri ati kaundu kena thina tutikiambe twamukire muthikiriria na tukimunyite ogeni karibu sana muthikiriria karibu sana atheini wa tabarira yakwa nduka yes na niwe twagi kogwo kwambiriria nginya ciande nginya thaa igiri niguo na kama kawaida tu atujakuja mikono tupu tutukaga moko matheri mwago wa bonus cia cheza ri tuko nayo kindu giakwa ni kibemba-ini ki haria niguo na riu turathiruruka oitha na 15 oitha 15 oitha 15 no muthi he mundu uri korwo na munyaka muno makiria uria wa muico itha riria ria muico tukihata makumbiri 15 ria kerere kori ciarereire ngahiha cieho iguru sofa ni ndiona ni riciarite kindu ta 400 going to 500 kogwo mundu ucio ni guikorwo kiri na ihinda riega ucio wa ihe itha ria gutiriha tabarira ri ucio ni mundu gukorwo ni ekuina wega we ni ekuina rwa gucokia ngatho kogwo ni tugibangite uguo mutaratari-ini wa *779 hash uria tugithiaga hau tugatwarana wega muno sana nigetha maundu mothe maikorwo makiagirira makorwo me very nice kabisa so karibu sana muthikiririo nawe twakunyita ogeni niguo na tukehoka hari ori ni handu hahoreru we kuigwa ni twaingira ni General Cohi wa the Faith na mundu gwitwo mugure wa Kariro the Super Lady ri ukamenya riu ni gutomoka na kutonya iharo-ini citu ni tukwaria cia mivira kana twe maguru matheri kana twe na uniform kana iratu butiti hanaine kana ndeke itheri sisi we don't care bora tuko kwa kiwanja kana gutengera twitengera kana mubira wa maguru twithaga ta World Cup kana ni mikasa volleyball turagaragari nayo kuria gathara-ini kana ni horo wa rugby na guku mwena wa RFUA Ngong Road mothe umaiguaga oro guku na nigetha tumenye atiriri kai referee Omar Abdikadir twikire mu Kenya ni sida iko wapi alafu we bado tutaulizana ni imagine game ya England na Mexico tigiti ni bea cigana cia Kenya ni cigana milioni 4.6 $36,000 niguo icio na gucira gamethungu ebia kuingira ngucanio ya round of 16 Ngeretha igetha kana Mexico ni $36,000 is equivalent to Kenya shillings milioni 4.6 4.6 million iyo ni VIP kana ni regular ne kuingira ule shabiki wothe uthie kuria terraces kuria ugu tajira kado cio mebesa atia that is for mundu na nigukona andu we iyo ina kiria cigana iyo ina pro box cigana goja ona ndoria atiri nigukona andu ka andu we don't know we do not know kogwo ngirorera irambiriria ni umuthi irathaka umuthi tajira na game yo by the way ni ukundariria kamwira tucaritie muthuri ucio coaches Mwangi ri game irakoretwo nona muthenya wa ira reke tuge gugikia ira FA na Mexican Football Association ni marari na giikaro na FIFA asa ni amade ni rucini rwa rucio tuko ni marari na giikaro kugeria uria mego postpone game yo niki
nĩ tondũ wa rĩrĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa game ĩyo gũthakwo rĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna heni na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa thunderstorm na lightning na marurume na mbura nene mũno rĩu rĩ maikario thĩ rĩ FA nĩ ĩraregire tondũ ĩraugire yo no nginya ĩcirie nayo Mexican football nĩ ĩraugire atĩrĩrĩ nĩ kũherithia macambĩki mao ni tondu ruga gĩkorwo nĩ ũrehete kĩharo gĩkĩ ona wĩ mũkawa-inĩ wĩ hau wetereire nĩ wokire rĩu no nĩ ũkĩongerere mbeca by the no akorwo hena maũndũ ma gwĩka atĩ na oho rĩ maria turagĩkiria maitho rĩ nĩ ũraririkana twĩrĩtu twitũ twa bũrũri under 17 tutagwo junior starlets twĩ kĩharo itha-inĩ rĩrĩ in fact ngucanio ya ndagĩka 37 magĩthaka na twĩrĩtu twa South Africa tutagwo Bantwana under 17 neno nĩ raundi ya muthia ya ngucanio cia gwetha tigiti wa World Cup ya under 17 na uamini usiamini Kenya tuko mbele bao ĩmwe gwa gĩbũgũ gĩbindi-inĩ kĩa mbere tuko vizuri ucio nĩ mũrurumo wa mbere tuma gũtheme South Africa mo Kenya yo tumuonie ngwaci gwĩkĩra sisi tukue tumeingia Morocco mwezi wa 10 ama namna gani turahũra Bantwana tumigiri twa banyana na bafana arume metagwo bafana atumia magetwo banyana magaciara Bantwana wanazaa ama wanajifungua Bantwana rĩu dunia tugutunegerie mutaratara wa rĩrĩ wa uria turaingira mabona thine ma cheza na ni ngoro ngihangania na rĩrĩ coaches assistant coach wa kuria mwena wa Chema maraingira kĩharo ndaika itarĩ kũraihu mũno by the way magĩthaka na timu ya Kenya Prisons metagwo Magereza arĩ thutha wa timu ya KPA gũkorwo ngucanio ĩkirie kũinĩkĩrĩra thaa ici yao ya muthenya wa kerĩ magĩthaka na andũ metagwo KPA na KDF niyo marathaka ngucanio ya kerĩ mbĩtĩkĩ cirambĩrĩirie muthenya wa ira by the way na nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria na nĩ playoffs ikĩreka rĩa semi final koguo nĩ cigathako in best of 3 mũratũngana ira mũtũngani ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũrahotire ira no coke nĩ wahotwo ũmũthĩ rĩ we nĩ wona rĩu we guarantee thĩinĩ wa final mũthenya ũgũka final ĩrĩ mweri ũyũ no nĩ thutha-inĩ mweri ũyũ na angĩkorwo nĩ ũrahotirwo ira ũhoti ũmũthĩ inyuĩ nĩ mũgathira ũcio nĩguo tondũ nĩ mũiganania 1-1 yes mwena seti o mũndũ ng'ima hotani ũmwe koguo no nginya mũgathira ũcio ya gũtuithania so Chema nĩ ĩragũthire andũ megwĩtwo Magereza Prisons Kenya rĩu mũthĩ nĩrĩo matũngane rĩu ningĩ na yarĩ ngucanio nditũ maratindĩkanire 3-1 KDF ayo kuona haha rĩ ndamona acio me live marathakire na KPA maratindĩkana 3-2 KPA ramagũtha 3-2 ngucanio ĩrathire we nginya na nduma rĩu magathara-inĩ na nduma by the way rĩu nĩ matũngana mũthenya wa kerĩ rĩu nĩ maiganania rĩu ningĩ hinya me seti 2-2 meaning nĩ yacoka seti ya gatano o tore rathite muthenya wa ira koguo me ya muico ya gũtuithania nani anaenda nani asi baki KPA ako na seti 2 KDF na seti 1 me seti ya muico ya kana nigetha tumenye either KPA yongere seti ya gatatu kana KDF yongere seti ya kerĩ mathie seti ya gatano na nĩ ũrakiona mambo ni mwenjeje na mambo tugaga thĩrĩ ni vulai si vulai si ni mubashara tunawaambia vile inaingia tunaona ndio hii bwana na rĩu tondũ rĩu coaches Mwangi akĩrĩnja keheri-inĩ na timu yake ya Chema tondũ megũtonya kĩharo aya bakĩrĩkania twethane na mũndũ gwĩtwo Mwangi atwĩre walijipanga namna gani na Chema aya ari wametoka wapi maraumanire na kũmaroka kũhahithia Magereza thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo KBF na nĩ marathiĩ nginya semi final by the way umenye atĩrĩrĩ ici ĩno nĩ ligi ya KVF ya seniors the first 3 clubs haha nĩ kuga waingira semi final waingira semi final wendo kire final wewe na guarantee ya kuingira Africa Club Championships kiumia mwaka ũkĩte 2027 mwe timu cia mbere ithatũ you see nikio haragi twarithania ni kufa kupona tondu we uretha tigiti wa ndege o kuria igakorwo ire we you do not care bora we tigiti waku wikire muhuko na nikio rona arume na atumia maratindikana KCB irahura
Kenya Prisons ira mathako muthi Prisons magutha KCB tuocio magatuithanio rucio KPC Kenya Pipeline marathaka kana na hikia DCI maramagutha 3-0 umuthi ningi mamagutha 3-0 at least now KPC me tigiti wao wa finali metereire kumenya magatungana nao riu no ni metere ginya muthenya wa rucio Kenya Prisons marikani na nduma gitwo KCB. Good. Saria coaches Mwangi na nie muthikiriria reke nguririkanie nie nyendaga tugeka maundu maya twi nawe nyendaga tugathie ikinya gwa ikinya nigetha we ukigwa bia ni iraheano. By the way turaheana ciringi 15,000 in the next dagika cigana dagika 14. Ndirenda wike atia ndirenda ukorwo ugithie kuria thimu-ini yaku nona hari uhuragira thimu uri hau wikagira namba hau niho ndirenda uthie na ndirenda ukonyitite thimu yaku uguo nigetha riri ukiuga baadaye ati ndunaigua ngaguthiria ati ari ningukuria etikwirire unyite thimu yaku ndirenda uhinye star 779 hash star 779 hash star mugwanja kenda wikire hash ucokio hihinyaga kuhura wahinyaga kuhura ako nduri wathaka cheza ringi ako niria mbere nduri wathaka tene na tene nigukuria station iri urathikiriria na ni urona number 2 yandikitwo Inoro FM ndugukiandika hau kianda number 2 wandika 2 ri uhinye send ikuhingurire handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million. Ni urona hau kianda handu handikitwo cheza box ni urona cheza box iyo ndenda wandike ucagure cheza box ni number 1 cheza box ni number 1 koguo ha kianda kwandika 1 no hinye kau kandikitwo send. Haya ndia kuhingurira handu handikitwo pick a box and win up to 100,000. Ndenda tutwarithanie wega ndia kuhingurira handu hena tu box ka box 1 box 2 box 3 box 4 ni tuna tu box tutu ri twiri twina mbia twiri tutire ndirenda ucagure karia uraigwa niko ngoro yaku irenda tondu he twiri twina mbia no gucagura ukamwe tu so riu tani handa cagura 4 ndekira send wandika 4 wahinya send gakwira enter pin to open box 4 and win. Pin yaku ri sini siri yako togugikira wekira ni ukuona immediately SMS yuramukira kuma kwa 77977 wanyita ni ukuona SMS ya beririo na 77977 either kwire congratulations kana kwire you picked kana no wahotana kaduna hotana mwena ucio ndukaigwe wina thina niki ni tondu riri mwena uyu wa bonus ri niwe turenda gucaria ikiuga ni kwihanda thaa 10 na ndagika 55 tugukorwo tugigucaria nigetha tukunengererie bonus ya ciringi 15,000 ithaa ri twina 15 ithaa riria ringi twina 15 na maundu megukorwo me chonjo kabisa hatiri andu coaches netumuonete tuko na yeye coaches huyo tunaita acha tupate coaches naitwa coaches Mwangi coaches yoshio hello coaches yes kwero atia hwaine Otire na oru ni mugure wa karuiro haha ni ceceni-ini ya Inoro. Okay. Tabarira-ini ya kwanduka na ndire wiki ndina muthuri murata wetagwo General Shohi wa Ithafethi. Coaches ni wageithika twageithika good kai muri aingi muriaga ku Inoro turiaga biu ona bururi wothe ndwakigeithika ona bururi ni muhoreru na macambiki aitu na macambiki othe riu metereire kuigua kuma kuri coach Mwangi na no ukiambirira na kumageithia na kumera we witagwo atia na we wiu. Yes. Okay. Apere gucokeria ngatho guturirikana muthenya wa umuthi. Yes. Na macambiki maitu nie njitagwo Mwangi assistant coach wa Chema Volleyball Club Juja. Yes. Na umuthi mukiwe tukire wira niguo goko Katarani ndo mwege barua hende tureyariria kana timu ya Kenya Prisons niguo mechi ya keri gitafanio-ini kia league niguo KVF league playoff. Yes.
na Mwangi nĩ tũramenya ngucanio ici nĩ cirambĩrĩirie mũthenya wa ira rĩngĩ nĩ ũndũ wa macambĩki arĩa matanakorwo makĩhota gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩa makiumĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ona ya thĩ, no twende kũmenye ũrĩa ngucanio yanyu ĩrathire mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira nĩ tũrathakire na Kenya Prisons meci ya mbere to playoff ĩthakagwo format twĩtaga best of 3 series nĩguo rĩu ya mbere ya ira nĩ tũramahotire gwa seti 3-1 na rĩu twĩna mwĩhoko atĩ ũmũthĩ nĩ tũkũhota gũthaka wega tũmahote tũkorwo tũrĩkĩtie series itũ tũ qualify gũkinya final. Na tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩ kũu gathara-inĩ rĩ nĩ ndĩronire mũthako wa Chema ũgarũrũkĩte mũno kuma ngucanio iria mwathakire cia knockout kũrĩa mwena wa Makande Gymnasium mwena wa Mombatha. Na ndikiũĩ kana ũhoro wa athaki ta Moses Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Lewi Ogutu arĩa mararĩ timu-inĩ ya Wafalme, hena ũndũ marokire gũkorwo makĩgeria gũcenjia timu na mũthaki na timu ũthaki wayo Kambabatĩra? Reke tuge muthako witũ ũguo rauga nĩguo nĩ ũracenjirie nĩguo tutinathaka ũrĩa tũrahũthĩrire tactic tofauti na ũrĩa twathakire kũrĩa Makande Mombasa tondũ rĩmwe nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ adjustment kũringana na opponent ũrĩa ũrathaka nake nĩguo. Reke tuge experience ĩyo ya Moses Kamau na Levi Ogutu gũkorwo magĩthakĩra national team nĩ ndĩrona imateithĩtie tondũ magĩire exposure na kũhota gũthaka hamwe na athaki angĩ aigweta tao na nĩkĩo ũrona mũndũ ta Kamau nĩ arahota gũthaka out of position agathaka variety of positions tondũ rĩu ũguo ũrona ira tũramũhũthĩrire mwena wa agĩthaka arĩ opposite kana right attacker na kawaida andũ mamenyerete kũmuona arĩ receiver attacker kana agĩthaka mwena wa left. Koguo macio no maũndũ no benefits cia gũkorwo akĩgĩa na exposure wagathaka na kũu nja. Nĩguo rĩu nĩ ũndũ rĩu mwena na ngucanio ndĩrarĩ hũthũ nĩ mũratindĩkanire na andũ megwĩtwo Magereza. Ndiũĩ mũrabanga gwĩka atĩa hwaĩ-inĩ ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra ũhotani ũcio mũtinatunyũkithio tondũ tũtikwenda gũkorwo nĩ tũgakorwo Kasarani mũthenya wa rũciũ. Mũrebanga atĩa? Twĩbangĩte tũrĩkie wĩra ũyũ ũmũthĩ nĩguo rũciũ tũthiĩ wĩra ũngĩ. Nĩ tũrageria nĩ tũraikarire thĩ ta team tũrakĩrora ũrĩa tũngĩenda gũthondeka tũmahĩtia tũrarĩ natuo no ingiuga most of it reke tuge nĩ marathakire wega kũringana na ũrĩa twamaharĩrĩirie na ũrĩa twamabangĩte no rĩu tũmahĩtia hanini tũgũthondeka ũmũthĩ na he handũ reception ĩratũthĩnĩtie hanini na ningĩ tũrore mwena wa service tũtigakorwo tũgĩte service nyingĩ tũtikamahe advantage ya kũmahe point hũthũ. Ndĩronire service nĩ cirathiaga nja mũno na kwaga gũkinya. Koguo ũguo nĩ mũbangĩte gũthingathinga mĩanya ĩyo gũtigĩrĩra gũtirĩ point cirora. Coaches, muoroto wanyu mũnene harĩ hihi mũndũ ũtahotete gwĩkinyia kũu ona mũgĩtindĩkana mũgĩthaka na game ya ira na ũmũthĩ, muoroto mũnene nĩ ũrĩkũ? Muoroto witũ ota timu ĩrĩa ĩngĩ yothe tũrenda gũcinda gũcinda gĩkombe gĩkĩ kĩa ligi ya gũkũ Kenya na nĩguo tondũ tũngĩcinda ũmũthĩ tũngĩhũra andũ aya njera ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna direct ticket ya gũthiĩ Africa Club Championship next year kũrepresent Kenya na ona kuo twerekeire hau kabere tũrarora o gũthiĩ gũcinda na gũcompete nĩguo. So nĩ ũndũ wa macambĩki arĩa matagĩkinyĩtie nĩ ndĩramenya ngucanio ya andũ megwĩtwo KPA na KDF ĩkirie kũrĩkĩrĩra ndũgĩte macambĩki makĩyumĩrie magĩkinyaga Kasarani.
macambĩki arĩa me hakuhĩ ta a Gĩthũrai, a Juja, a 44 acio othe ingĩmoria mũtirĩ acerere ngĩteng'era ndagĩka ĩno no ũkorerere mũthako tũtirĩ tũrambĩrĩria ngucanio ya KDF na KP ĩno ĩrathiĩ na mbere makĩyumĩrie kwa ũingĩ nĩ tũramabatara na tondũ nĩ tuonete support yao ĩgĩtũteithia hau kabere na no twende ona ũmũthĩ magĩkinyia gũkũ Kasarani Indo Arena nĩguo kũingĩra ticket no ciringi 200 no ndĩmorie mũndũ ndakaigue hinya meyumĩrie nĩguo timu itũ very nice mũndũ gwĩtwo coaches Mwangi geithia Maina mũno na mũndũ gwĩtwo Mkopi nĩkũmageithia na boss nake mũndũ gwĩtwo Charles na mũkĩgĩa na ihinda rĩega na mwandĩkithio hotani thengio mũno asante sana na nĩ ũgũtũtũmĩra maumĩrĩra nĩ tũgũkũmenya ũrĩa gwagĩthiĩ no tũgũgwetha tondũ tũrĩ o haha nĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa ĩrathiĩ mubashara no tũrĩgwĩta wakorwo wĩ handũ ũngĩhota gũtwarĩria tondũ tũrĩrĩkia thaa 2 very nice nigetha mũgĩtaragĩria arĩa matekũhota gwĩkinya magĩthikĩrĩria Inoro ũrĩa gũikarire nigetha makĩheo riboti nĩguo asante and all the best. Thank you very much. Thank you sana. Etagwo coaches Mwangi. Coaches Mwangi rĩ ni assistant kuria chema na ndaigua ni atindĩka wega. Yes na tũkũmendithĩrio hotani nĩguo na tũgũikara tũkĩmenyithagia mũthikĩrĩria ũrĩa gũikaire ũrĩa marakĩgarĩka mwena ũcio wa rĩrĩ wa kuria Kasarani turenda atĩrĩrĩ mbeca ici ndĩrenda tũcineane na ndĩrenda mũthikĩrĩria akorwo ta mwerethe wega tondu ni ndageria ndageria kumweretha no koni ndarakũigua ni tataraji ndaraigua skill ya baba ya mzee skia baba bwana ati na mtekamaji wala na msikiti turaheana mbeca cigana thaa 15 na twatigaria ndagĩka ta 5 ũguo ona ti ithano tondu wa riri ni wakarirwo ndiruhuraga na 55 na 55 riu niguo kiuga atiriri ndina ndagika 2 niguo na mutaratara turauga ni ukoya thimu yaku ithu ndungira guku gwakwa na tari kuhura uranda kuhura thimu gwa keypad kana gwa phone haria watega tururu to ukihihinya tunyamu tu kuhihinya ugageseti thimu stand by to urenda gukihihinya na bajeru ugakioya star mugwanja kenda no ugekira ruri rwa hashi ukahihinya tari thimu urahura wahura angikorwo ni rita rĩaku rĩa mbere muthikĩrĩria by the way uyu korwo ĩgĩkũrehera ũndũ ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ cheza a star 779 hash win up to 1 million ukerwo karibu ugicagure ceceni ĩrĩa ũrathikĩrĩria ũhoro ũcio kũhetũkĩra thĩinĩ wa kambuni ino ya Royal Media Services Inoro nĩ namba 2 koguo ũkariply na gũcokia na namba 2 wacokia namba 2 gakwĩra atĩrĩrĩ cheza a star 779 hash win up to 1 million wina option number 1 ya cheza box ona tutirenda kumenya maya mangi marauga atia ithu turakwa haha cheza box option number 1 ukariply na option number 1 ukauga cheza box wacheza box ire ukerwo pick a box and win up to 100 Kenya ya 1000 Kenya shillings ukerwo kuna box 1 2 iko na box 2 3 box 3 na 4 box 4 tugaga atiriri box ici nyari ni ngapi ziko na kitu? Mbili ziko na over 100,000. Zingine zimekaa tambarare tu. Ziko tambarare haina kitu. Sikareti huko. Bure bila. I don't know what to call them. Sikareti ho kunina na mathaa. Riu we tukwiraga hani hari athamiri yaku ikiraga atiriri. Namba yakwa ya munya yake koragwo iririku. No urore miaka yaku ya kana gaku. Birthday. Hindi wekirwo birthday yaku ya mbere. Muthenya uria wa engage ro agikorwo ni wakihetukire mutaratara wa engagement agikorwo akigucirwo mabebe-ini oka undu karia ona namba yaku iria
ya kindu ya munyaka ugacokia na box ile ukorwo ngoro yaku na thamiri yaku ya gwathirira wacokia ri ukaromeria na mutaratara wa pin yaku wakorwo no waingira thiini wa kihitahitano kiu no wone message ya ukwira well done ni wageria na ni wahotana congratulations inene muno umepata Kenya umepata na ngikorwo nduna gukorwo ukigutha munyaka hau ri taririkana hau wakinyia level iyo ni imwe no twina general show wa itha fethi already twina namba yaku ya thimu na official name yaku draw-inĩ itu ya bonus ni handu mararigwo kwa bonus ngukinya atia kana draw-inĩ ya bonus ndingira atia uriingira ni gukorwo atiriri ni ukinyire ati ni uthakite tondu ngikinya draw-inĩ itu ya bonus utari undu ugeretie mamu witu na baba witu na sister citu na brother citu kana atia na riu niguo raneana ndagika cigana 15,000 idhariri hata wacha hivyo mimi niko kuna we tumaheriri ndagika igiri tu just 2 minutes 2 minutes tondu sema nipeane 2 minutes ina 56 meheane na 58 tucoke ru tuhure thimu na 59 ni sawa ni sawa tuko sawa tuko sawa kabisa na 50k 80 ikana 58 ikandruya na 58 tumogreda ikaigire nigetha riri by the he mundu ngihiuka uguo muhiuko wa ndaika ya mbere akorwo ugatiri akorwo munyaka wake niguo cio ni auruma akorwo ndaiguira thaa ici ati augatia twauga ni star 779 hash chagua cheza box shokia na gathanduku karia ura thamiri yaku irakwira kena indo rumireria na mutaratara ukira pin yaku na by the pin yaku ni thiri yaku usifanye mtu kaangalia kaona password ya phone ya nini udukareke mundu amenye warikio guo ri ta imagine we hau wakinya haha twina general jina yako official na namba yaku ya thimu twinayo tondu riu no second ndiratara ri ngoro ngigwa mwena wakwa wa kuhihinya nduru ni wageithio na nikuwa nimewekelea nduru yangu ya 15,000 Kenya shillings no rageithia ni wageithio ni madam twitaga Irene Refiro anasemaje tuthikiriria ekundu gwitagwo gacatha kuria tetu Nyeri na mena mucimu wa gwitwo Jesse Mwangi Kamuri wa kuria wa Magana Ward wale makiri ku arajira ngugeithie muno tukiheanaga mbeca ri tukigeithie nginya ikaria wa Magana riu ri ni mwambia maundu ndina muhotani wakwa no riu ri reke nguo ni ndamenya ni ngumenya no ukungora no menya hena handu ndina Jemithi aretwo Jemithi Mwangi riu Jemithi Mwangi ni wamuona tumucarie wacha tutafute Jemithi mshindi wangu wa kwanza wa 15,000 Kenya shillings na ni wega kumwira atiriri wago-ini wa cheza litari yake ria mbere waho by the way uyu uri first time yes wahurirwo wage kuoya tuna choose selection number 2 kwanza hau hago selector ne bamba moto sana na finya number 2 yes anaitwa James Githua wa Mwangi James Githua Mwangi gikorwo ni gutonyete mwago-ini wa cheza ya terere James Githua Mwangi wewe bado bara hello James kwero atia James Githua Githua kwero atia hwaini ni kwega sana turakuhurira kuma kwa Inoro ni njitagwo mugure wa Karuiro na twihana mundu gwitwo General Shoi wa itha fethi na ni tabarira-ini yakwa nduka ni ukuingirite kwa cheza Githua ni network ina thina ikane atia Githua ni ukuingirite kwa cheza ni kuingirite good tikio turagi kuhurira riu tikio turagi gwetha tumenye atiriri mundu gwitwo Githua witu kana angikorwo no hote gucutheria thimu yaku kahinda-ini gaka ri thimo na mathaa ni mathira ni twaguikiria riri ciaku 15 ngiri wibange nacio maundu-ini maria ukiri namo gwa kahinda gaka ora ithuĩ nĩ twakena nĩ gũkorwo nĩ twakũnyitũkia wĩkũ wĩ mwena gani wa bũrũri ũyũ wĩkũ wĩ Makadara Nairobi salimiana sana Makadara niko hapa Makadara asante sana Mwangi thank you Mwangi asante
naitwa James Githua Mwangi muhotani witu wa mbere wa 15,000 Kenya shillings. 15,000 Kenya bona dia mbere ya cheza tariki ici ni cigana ni 4 July. Very nice. Tunaenda vizuri, tuko sawa. Rĩu reke tobe tuthie kwĩ Mũnga mathaa mababa wa Waithira tumenyithia ni atia ne kugeithia andu agithurai agithabai tigana githurai ri githurai ni gwa kure ni gwa kuchinjine wa volleyball tigana na githurai ni thaa 11 na ihandite wega ina ndagika imwe. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Andu a family imwe kuma itura ria Kagumo-ini mwena wa Gatundu ya Muhuro county ya Kiambu no hathara maratara thutha wa nyumba yao ya rumu 3 kuhia nginyagia indo ciothe iratuika muhu. Maugite matire maramenya kihumo kia mwaki ucio makihoya thirikari ya county iyo igure ngari ya thima mwaki tauni-ini ya Gatundu niguo kahotaga kungethanira na mitino teyo. Murikitwe rwa Mwangi na murikite makaya ma family iyo. Mutino wa mwaki uri urahabanirie nyumba imwe ya rumu 3 itura-ini ria Kagumo-ini Gatundu ya Muhuro riu niguo utigite family ino na mushayo wa hathara iria marathire amu indo ciothe cirahereire nyumba-ini. Tagwo Catherine Njeri wa Gikonyo kuma guku Kagumo-ini tunire mutino wa mwaki ni kuheire nyumba ya mwana witu wa mwanake ndauma kuo na indo ciothe ni ihire na gutire kindu githarirwo. Ni tukwenda kwarianira thirikari na muno gavana witu wa Matangi atuteithiririe mwena tondu tutire na thima moto na wendo wa wendi mwega muka mututeithiririe na nigetha tumenye ura mwanake uyo kwakirwo nyumba ni tondu na riu ndatuye gukoma ku ndari na gwa guikara ona ndari handu angirara tondu indo ciothe ni iheire na ikihia indo icio ciothe ndauma haku. Maugite matinamenya kuria mwaki uraumire amu mwene mucii ndarari kuo no maraiguire mbu na gukinya mwaki urikitie kurirembuka. Nditagwo Meyo wa Mbui na mwanake uyu ni makire muno ni undu ndari kindu atigiirwo nyumba iria ciothe ndona ndogo na gutiuma mundu ona umwe mungituteithiriria no tukene tondu na riu ndari na gwa kurara. Mwaki ni uhoririo ni andu gutire kindu marahotire kuwerera mutino-ini ucio riu makihoya andu a wendi mwega kumateithiriria gucokereria muturire wao. Oho makiuria thirikari ya kaunti ya Kiambu kurehe motungata ma thima mwaki hakuhi na muingi. Miri wa Ngari Njoroge kuma itura ria Kagumo-ini ni nyina wa mwana ucio na mwaki ucio kihanika ndiuma kuo nyuma mugunda ndoka ndakora andu makihoria kou gutire kindu kioereirwo onake ona indo ciothe ona nguo ndari ona ite ciothe indo ciothe ni hiu no turia andu a wendi mwega matuteithiririe nigetha twakire mwana ucio nyumba na gavana itu wa Matangi angirehe thima moto Gatundu no tukene nigetha riria kuoneka mutino to ucio tugateithagiririo. Tutingimenya kihumo kia mwaki niki tondu gutire mundu uma kuo tinamenya kuria mwaki umire no mwaki wonirwo giakana. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma Kagumo-ini Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Makiria ma family ngiri imwe kaunti-ini ya Kajiado ni itanyitwo kuguneka na mubango wa thirikari nene wa utambia wa thitima matura-ini na mariki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira augite thirikari ni yarĩire mitaratara ya gutambia thitima matura-ini maingi kaunti-ini yo ya Kajiado. Mariki twacuka wa Kiari ari no horo cio makiria. Mubango wa thirikari wa gutambia thitima ukoretwo ugitwarithio na mbere na kuria family itanyiheire ngiri imwe Kajiado ya gatagati itanyitwo gukinyirwo ni thitima micini yao. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya Alex Wachira akiuga thirikari ithukiire kaunti ya Kajiado bilioni 1.6 niguo kunyitithania micii 5,780 na thitima na Kajiado ya gatagati igithukirwo ciringi milioni 427. Ile pesa ambao rais amewekeza katika Kajiado Central ya projects ambazo zinaendelea is 427 million shillings and we are doing that 2 projects to ensure that 1,076 households zimewekewa stima. Tupigie rais wetu makofi. Ile instruction tumepewa na rais ni kuhakikisha PPA ya Kipeto Suruai
tumeiharakisha ili wakuje waanze ujenzi wa another power plant. Na mimi ile kitu nimeambia watu wa Kipeta, ile kitu mimi naomba mfanye ni wakati hiyo ujenzi inafanyika, muhakikishe labor, watu ambao wanafanya kazi pale wametoka hapa Kajiado na hasa Kajiado Central. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagati Elijah Memusi akiuga uyu ni mubango uguteithiriria kwarahura miikarire ya aikari o hamwe na kugacirithia ukuria gicigo-ini giki kia umbunge. We shouldn't be talking about schools that have still not been electrified. Where education is going, we are talking about a digital generation. Watoto wanasoma kutumia laptop, kutumia computers, and that is the world that we are going to. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya gatagati getwo Wacuka wa Kiarie. Matama mangĩ ũkũmamũkĩra hona cia handa thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ithoria. Yes, kwerwo atia? Akirikia urite atia kauma na mubango ri. Ndona atiriri. Ndĩhĩndĩ mũranyita ageni ũgeni. Ndakwa ndigagĩthũkie gĩtharĩ. Hatiri horo. Ona we ukiri mwenyeji thi to ukimanyita ũgeni. Nditi muciĩ tutikire muciĩ thuothe. Kaĩ ũkuhana ta niĩ ndĩ mũnini ri. Gwitũ kũngĩokirwo nĩ ageni. Ndamageithagia ngĩthi toro to no nginya ndĩhetũke nyũmba, no nginya ndĩhetũkĩra nyũmba. Ũgĩthiĩ toro. Ndiendete ũhoro wa ageni. Aca. Ndarĩ mũndũ very shy. Rĩu nĩ niĩ ũyũ. Atia rĩu rĩ ũrĩa ũkuo. Nĩguo mwĩna indo ĩ. Akirigwo kana no mũkĩnguetha mũkĩhe icio 15 ĩ. Ngĩcoti gathĩna ke hau. Mawatho na mĩtaratara cigũikĩtie njata. Matiranjĩtĩkĩria. Ndũngĩneo na ndururu. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩtũnga no mũndũ gwĩtwo. Na gũtirĩ ona mũndũ mũngĩrũmĩra ũguo mũnengere. No nginya agate tigiti. Rĩu uona rĩu ta kũcimĩricũ haha na gĩtaũ. Na mũndũ gwĩtwo Margaret. Atĩ rĩu atĩ mũndũ anyunĩre karitho ũguo atĩ itingiuma. Ona gũciruta atĩa? Ona no wĩmenya nĩ system. No nginya maingĩre harĩa *779 hash. Yes. Maingĩra kũu mathiĩ nginya harĩa cheza box. Macagũra ithandũkũ. Either rĩkorwo rĩ kĩndũ kana rĩtarĩ. Marĩkia process iyo rĩ. Maingĩre draw-inĩ. Rĩu gĩthiĩ harĩa kũheana bonathi nĩ ũkuona rĩtwa rĩao. Rĩu gĩthiĩ kũrangaranga draw yakwa rĩ. Ndahota gũkora Wanjirũ hau. Ore Gĩtaũ hau. Ore Mĩricũ hau. One. Egwatĩre mũnyaka wake hau. Mone mabathi. Aikarĩte o haya onere. Onere mabathi. Etiguo. Iyo ndĩrarĩ na rĩrĩ. Na kĩci ĩmwe ramakirie mũno. Ngatũmĩrwo ũtukũ racuria rĩ. Rĩngĩ nĩ tũkĩarahũranaga. So kande kahura thimũ hae gatura na cohi nĩ nyinaga na ngeretie gwĩka atĩ kamũria rwĩmbo rwaku rwĩtagwo atĩa akanjĩra tũkaigĩrĩra rwĩmbo rũgĩthira nĩ hĩndĩ ndĩreka nduru. Imagine ngĩhũra thimũ rĩ ngĩthi gwĩka nduru yarutire rĩtwa rĩcio na to ndimũĩ rĩ ũrĩa areĩta rwĩmbo-inĩ na ũrĩa etagwo rĩtwa rĩa original rĩa gĩbandĩ ngũrani rĩ. Rĩu ngĩcoka kũhũra nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ so nĩ wamenya nĩ mũraria nake nĩ ũrĩa ũgũkũhũrĩire kwarahũra naye akwĩra ena rwĩmbo ndakonda thaka hĩndĩ ĩyo. Aya. Niĩ nani rĩ hĩndĩ ya kera hakĩrĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 70 ũikaraga mwĩhoko ndĩmũhete mbia maita merĩ na nĩ ndimenya. O ndahũra ndathi gwĩka ndurũ rĩtwa rĩake rĩkauma akanjĩra tondũ we nĩ atigirwo ndarĩ mũthuri ciana ndarĩ mũndũ mũroraga rĩ atĩ augire we aikorwo cheza iho tari hĩndĩ akararĩra wĩtĩkio wa gĩthemba kĩu ndĩmũhete maita merĩ. Show different. So kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ no wĩtĩkio. Bata nĩ gwĩtĩkia ũingĩra harĩa wa hinya *779 hash ũgaikara ũkĩmenyaga nĩ ũkuona kĩndũ either woe box ĩna kĩndũ ũtũmĩrwo direct kana mwĩke draw umuhe bonathi. Na kũrĩa gwitũ hena mwanake ũrĩte. Nĩ ndona ona nĩguo ngwenda ngũrie mwanake ũcio. Mwanake wĩtagwo Joseph Irũngũ wa Chege.
kwao gwetagwo gicigirira hakuhi na thukuru wa Kang'utu na kuikaine gwa Kamau Mukuna orire Sunday utuku na eno kurwa miaka 25 uguo no mwanake munini na atanora nionekanite ena stress na kurio ni mutwe na muthenya wa mwisho onekanire humbite mubuto muiro na jacket njiru na ndari na iratu so mundu wothe ungimuona na mundu ungigua ndumiriri ino amuone no ahure thimu ici 0722 520 954 kana ahure 0723 395 427 kana no ahure ngia 0724 891 716 yes icio thimu ithatu 0722 520 954 kana 0723 395 427 kana 0724 891 716 mundu ungiona mwanake ucio ugwitwo Joseph Irungu wa Chege no ahure thimu icio nigetha ahote kunyitana na andu ao na nitukuhope ni ekuoneka Ngai ni agugiteithia no igwo ni ari na stress na nioneka kuri ona mutwe na no igwo na ndari na iratu guti mundu wari in a good state of mind so ni mundu ufatara haria kuonekera amenyererwo na thimu ici huru na ihenya nigetha andu ao na mundu ahure report borithi ria kana hure report borithi ria hakuhi no no thi no ungihota no thi nake borithi ne yo ri ona muhure thimu agirwo hau ri the better omothe thiini wa show ri turari horo wa maundu megie mathako na mental health wellness tondu andu ri by the way dikana muramenya andu tiega ona mwacemania na andu turiarwaru andu mena marakara kwaza moru muno turiarwaru muno ona kuri na athaki a mubira ndero ria World Cup ngona undu ucio mutukurire uria atukura muthaki uria ungi ndina ena gathina kidogo ona tiga uguo ndamenya andu ni arwaru nyambitie gwita racuria kwanduka riu ndamenya atiri nimenya kona gathina kau no guthiaga atiriri taru ithu turi atatu uguo nie nawe na mugure ri umwe witu ri ena gathina no kohi niko kaura kiu ona mutirabata gucaria ngora so andu tiega na no wega even checking on by the way arafu kaundu kangicohire maundu ma mental health thirikari ndire ya mwana seriousness ire mafataraga na ni uyu mutwe niguo injini ya maundu mothe uikota na meciria mega ona ndungimenya ni kuriagwo kana gwithambagwo kana ni gwikagwo atia so no nginya thirikari invest thiini wa mental wa wellness ya kire ya meciria nego nikio twina discussion iyo ihinda-ini riri na ni ngwihoka ni gukorwo na ni okira handu hega muno makiria na ngihoka ni gukorwo igiteithia na igituika uteithio kuri mamilioni ma athikiriria makiria aria mendete mathako na aria marathaka aria meina irabu matungataga athaki o enyewe aria rimwe meciria mamahuraga muno mundu akarigwo akurora nako kana egwika atia by the way ona mweri ucio urathire wa junior ari wa mental health awareness kuri arume ni na cohi na athuri acio so na ithuĩ nĩtũbatara gũthikĩrĩria mweri na arabu mweri ũyũ waheho rĩ June July na nginya August rĩ andũ aingĩ nĩmarekagia kĩrĩa tũboro ti tũigana ona nĩ gũthiaga ũguo by the way so show ya mothe nĩ njega mũno andũ maroru thank you aya riu tugwika atiriri tondu ageni meguku mugure ri ujithikirie tuingire ndani ya show wana ndaingira tuhandarikia kindu gigwitwo kiria ri kuria maduka-ini ri tuke tuingirite direct no maririkane bia no iria tutiaheana ciringi 15,000 ithari riu riathira na ciathie twerwo makandara guku Nairobi guku ni guku kwa Mr. Sakaja riu icio ingiri cia ithaa riri urenda ciukeko ni uhinyire kuria gwa star 779 hash ni ucagurire cheza box ni ucagurire ka box gaku ni wikirire pini riu horera
we nĩ tũgũgwĩta no ũmenye ona ũngĩkorwo ũrahoera rungu rwa iria ndagĩka ĩno na atĩ we ndũnathiĩ hau ndũrĩ wahinya star 779 gũtirĩ ciama na morirũ hakunanga ciama na morirũ kwa hiki hakuna kitu kama hiyo no nginya ũkorwo wĩkĩte ũrutĩte wĩra waku agĩbarũa gĩaku we ũgeithĩranie ũcoke nake rĩu Ngai agagĩkũririkana agagũtanahĩra gwatuĩka nĩwe tũko twahihinya ũguo ndurũ rĩtwa na namba yaku nĩcio cigũkorwo cikiumĩra na tũgĩciathĩrĩrie kuma nja wa Nairobi cia ithaa rĩrĩ cingĩgwa kũrĩa Karau no njigue Nesa ona cingĩcoka Nairobi rĩ kana kũrĩa Gĩturo yo kũrĩa cingĩthiĩ rĩ bata nĩ ũrĩa mũndũ akorwo nĩ egũteithĩka nacio indo kũrĩa irĩ rĩ nĩ ciĩtanaga rĩu kũrĩa Karau indo nĩ nyingĩ mũno ũguo no cigucanie cimerori kĩũrũra nĩ thaa 11 na ndagĩka 17 nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuirũ mena coyi wa ithabethi kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 271 hash kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 271 hash watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nagĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash nyamarũri Ngai ũtehĩngĩcaga inamĩrĩria gũtũngĩgũkũngũiya we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka kwamũkĩra rwĩmbo mũnyamarũri rwa Ng'ethe Steve thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana I'm so happy today. I'm so happy. It's the kids, baby.
Yes, kiu nikio gifeeling kia ndina kio muthenya wa umuthi. No umuthi na mabureki we sawa. Nikegwire? Yeah, you must be feeling happy. Ihinda tariri da. Anyway, karibuni sana. Ni thaa 11 na ina dakika 20. Niguo. Na wageni wa Shafika. Wageni wa Shafika studio. Karibuni sana. Uyu ti mugeni. Uyu uri ni mwenyeji. Uyu no tumwenegereria wira wa riri. Uyu ona kuria Nyeri akiwikaine kuria. Wa kuoya birika ya cairi handu njoe ya gucabu cairi. Ni coaches mbiri cukuruta wira ucio. Uyu ti mugeni ona hanini. Ti mugeni. Ni njamba ya kuria ruringo no muthuri uyu ndimuonete. Kwaja macicio is a trademark. Ona bare iguru ari andu ngirigwo uyu na wana tungana nake muhuyu kwa mahali namuona handu ndikani wa nyokabi da nesi kana gisimu kana gisimu ni mwata wa gisimu muno na namuona handu karibuni sana niwe tukwambia nawe muthuri karibu sana toya microphone yo mirori oguo yes good karibu sana acha ndiracia ke karibu pole cokera ringi good tugeithie murega athikiriria marita makwa njitagwo Moses Kimani Gitau niguo ni vice chairman wa KCB ladies volleyball team gitidroire muthenya ungi thutha wa gukorwo team manager wa team iyo miaka 15 niguo yes na no urage no murathaka wega no turageria na kuongerera ndio coach no dire coach wa volleyball the coach wa lawn tennis okay lawn tennis ni ri kuneria ndaihu ya Serena Williams okutui okay no umuthi ni guikara uru KCB no tukona na thondeka maundu macio kana kio na ihoru muthuri uyu KCB ni matindikwo nenda magwetwo Kenya ni prisons Kenya prisons nigucire nikio Gitau kidogo niguo uraigwe thi no by the time turathi na mbere ri ni ukorwo arahauka to ni ukorwo abanga maundu ma rucio karibu sana bwana Gitau karibu sana studio cia Inoro FM coaches tuthie gwe coaches tumuguciria guo good nikio mundu gwitwo Kevin Yeria Kevin ri kijana mbaru good akamukiheire uria mukuhe gatika ria gakuhi hena maundu matanathi wega na handu Kevin atanacora no sawa karibu sana kiongozi thank you uria kuguma itigana ni ndio gukuma itigana no ndirakimenyera tondu maundu no maingi no igwe kwa mundu urite handu ti kwega na ithuĩ turenda guikara twina ũgima mwega wa meciria niguo nikio turenda guikara tuheku na andu metagwo Mindful Kenya yes nigetha magitorore njuge geithia thikiriria niguo kura gwitu njitagwo Abia ndoka na Nairobi geto Milisho coach Milisho no kiwekaine ni ndirakena kibindi giki niguo akacokeria ngatho muthuri tuigite guku witagwo Bwana SK yes tunateha chance ya kwaria mathina maitu niguo nigetha aria mena tamo makamenya uria makota gwika niguo so thank you niguo ndo auto host na mugure na shohi karibu sana thank you karibu sana tuthie heather last lady but not least at least umothe muri two ladies in the building we are not to kaingene we koraga we not to decide kinya kuvuruga karibu sana asanti amaritwo ni Margaret Wanjiru na ngoragwo hari ndutaira na kambuni etagwo Thalia Africa tukoro Africa in many African countries na ni turi kindu gitagwo Mindful Kenya iroraga andu othe Kenya iganitio into small bits catering for andu othe Kenya na nigucokia ngatho muno ni andu na marayukia uhoro wa mental health tondu wi kundu guothe ona ithu twagithie na farogi smile uguo kigaithia mundu ndwaga kaundu karakugia kanini karakugia ngacokia ngatho na ngakena ni twoka kwaririria uhoro uyu hamwe na andu wa mathaka tondu turakiona nginya World Cup go twerwo na South
korea uria kurathire mena ũritũ magwĩte ndirakena mũno kũnyitanĩra na inyuĩ. Karibuni sana. Karibuni sana na niguhoka atiriri cohi ndereti no twambie umuthi ndikurekirira haha turithia tukitindikanaga nayo guo orire mahinda matwitikiria tukawa macokia ringi tukariria maundu maya ni amu ni andu ndirona makiandika muno gwa 2989 uria ni undu mwega gukorwo kiariririo kahinda-ini gaka tukwambiriria na market nyambe guhe o just a simple ndathomaga ligi ya Germany itagwo Bundesliga ri ni jo ni mwiragira mubira hena more than 3 players maneita suicide ndo wa kendo gitagwo pressure I think mari goalkeepers hena goalkeeper wari mo ekite wega few iragwo dikana yari ya 1990 something 96 agika wega few aginyitira kiria wega few acoka mucia gikora kana gake ne karakuire no kwiteithire. So I think ona ndereti no tukiaria ri athaki kaingi ithuĩ twenjoyaga Ronaldo volleyball tukarora kou karora coaches ukone sawa no mundu ucio inuka ringi ni etirwo ni cohi na hau kiguni kiuma kuria iguru kimwaragio reka atia ringi ni akuire kaundu ta kau uhoro wa mecire ni undu ukiri kuo ona ndironire obitikeni cia World Cup a few coaches ringi mundu ni ithe kana nyina ni ahurukire mundu wao ni ahuruka eguku ene wira na ringi ni coach kana technical bench na ni expect okorwo agi perform na akiruta wira mwega even in that bad situation ya ukorwo ena report amukira cia kwa maundu matirathi wega hena mundu muhuruku ndiui abatie gwika ati kaide-ini kau agikonda kurekereria responsibility yake hinde-ini riu ambe agathingate maundu mari enamo na nikio ngoda twambire na mundu gwitwo Wanjira twiri atiriri as it sits thaici kaide-ini gaka level ya uhoro wa mental health Kenya-ini ona no twabe tumume nja ya mubira uhoro wa ugima mwega wa meciria ri level cia guo ri kana tondu ukiri kuona ni wabatirite muno makiria ndui twigikire ni kiriku ndukani mota kumenya tukinyitie gikiro kiriku are we doing very bad nikyo kwena suicide maundu maingi muno ma suicide makiria ma nyumba kana micii muthuri ni oraga muka na ciana what levels are we ngotweka at the age of 24 75% gutiaga mundu anjitie kaundu ka mental health cishajagia ta mental issues nona stress ka graduate gatweka depression anxiety panic attacks to maundu tonini twoyagira no huthu riu yajagia hau igathie riu ikibuildaga riu mwana uyu turaigua urite ti ati mental health yajia o hau ni kaundu aturite nako ngakinya handu riu akanoga riu akareka maisha metu ari ko ni undu koragwo ho wikarite kahinda kanene ugakura rigia akamwira kaundu gakera family ndiraigwa wega cukuru ni ranogia ngawira-ini ni ndirarumwo akaburwo bara akero ni guthoma no endu amenya wita muciari kana oko ni mutumia muthuri mutumia aku akwira wira-ini boss yakwa ni arathumbura wokoera kaundu kahuthu ukona mutumia aku ni anaga ni eita ciana tondu ndwa muthikiririe haria na guku kwina pressure na nduro hatiri relief nayo kugo all our mental health at 24 years adu 75% of people have it ni mundu ni akoragwo agereire and 1 out of 8 from the teenage riu nikyo tuke twabatite has mental health ugithio gitara twana tunana kamwe ya andu agima riu at 24 years tu hau niho makurite 75% ugoru gutwikarite hau uguo studio ginya studio B sohi ginya studio B nturakinya andu 8 ginya Simon mwana wa production hena mundu wina gathina kau thini wa studio ino na ni ndereti njega tugukorwo twinayo the coaches ndiona ukiandika ndeciriria hi ni kaundu waririkana kana wanekora wina pressure kana ugakora muthaki waku umwe kana even two at a time mundu cio na ndara perform no kamenya mundu ni kindu twekire ngimwire ngi kana ni ndamwaririe kana ni kindu ekire wanekora na maundu ta macio ikaikurukia microphone hiyo kidogo gitumi gya twende kunyitanira na Mindful Kenya ri ni maundu maria tugeragira
for example ni ndiraga na ladies na Michael Kimani ndiraga na ladies na ukidira na ladies ni urabatara ukorwo ni wonaga uhoro wa ni hotaga guthoma mental illness ya mundu na ihenya muno through ringi reaction yore mundu eka tari ni ngianjiriria na kirabu giki ndina kio hari ile tumatani understand ite wega tondu mbere ya coach o introduce ite wikita substitution wabaga korora ndiraruta fulani ndehe fulani so hey de utanaga hau technical bench ukarora kuringana hare game ikinyete ala ndo ikorora tuthithi agathithika kau kona ingikira oria kiwanja tha ici ahota kuremwo ni guthaka niguo kuringana na ringi na ingiririe guoya ringi ni tense kindu kigito ikaragira muno ni results ya game ndaigua mukiuga Michael Kimani ni affect ni game ya Prisons na KCB ana utukaira na rahotete kwa gari open magacokera rucio niguo results icio ni turehagira thina tondu andu aria makenagira game kuita maingi ni fans niguo tondu fans most of the times matiri kindu gya kurusa no weta coach kana team manager na Kimani no atetwo ni akoretwo miaka mingi as team manager results ni kuri handu rithie gucokia horo wacio sana sana ingikorwo cire negative ingikoire negative ure tutare kwendete ikorwo gucokia ciure cigana na mbere yo coka tagatika haha ndiri wahurwo no coketie ciuria ri ne hoka tundu tungiringi na ni urithie mucio igue mundu renda gukuria ciuria ingi ningi odi ukunyitane maundu macio nigetha tuhote ri niguo tugakena muno guka kwa Wanjiru na Ndumetagwo Mindful Kenya ni magutwira uria uri hota ku determine muthaki uria ungirora mundu tutigekora na maitho maitu ma tutari na ugi ucio nikio twenda guthomithia na federation itu turamaheoya na giteo muno niguo anako maundu mara mangi ni macungaga ri gaka matiga gicunge tondu Mindful Kenya marajia na marenda kwanjia na ithui volleyball so before mathiete kuri other sports tuiko twakibenefit matiga kiende kwanjia na ithui coke tugicunge twage kugunika na mathomo maria mathomo macio tondu team managers tari wa cindo cia meka sarani mugure tiko huthu ndirari kuo nikurahiuha oro rimwe itikagia micumari tubona wanyirire ata game itathire ndaenda maundu mai ona wa mugeithia ndangimenya wewe yu ona mugeithia ndaririkana wewe yu ndagiririkana arigo no cio wamenya yu bada ya hotanira kuona at least ni pressure ni ikaikuruka tondu ni tukuaga muno game tondu he mundu ringi ta mundu wanyire akenja kirabu he mundu wauga ati kundu wa guthie ni riu ni arona ati obstacles nyingi muno andu aria mauga ati guthie kundu ri ni makuya na kanya wikate gaukenerera so ni kurituhaga mubira-ini so twakenera muno guka kwa Mindful Kenya tugithie he coach uri ari kamwira microphone ithiete ri by the way how often mundu agirire gukorwa akidebrief mugure tuge ni mauma game ni magirire kwaririo after that yes twajagitea mathia camp nitwe encourageaga amaketrain bado magatrain ginya hakiri yatwarana so we are prepping them for makeshida kamage gushida that is I think the most key how no twendaga muno tondu ungioka hathutha-ini na ngoro ndiuma hariririe mbere ni hoyaga nditi kwiguithia muthaki oguga coach the managers na raki gucoka metikire ni mashindwo na maria rito gutie kundu marathie ni hoyaga nditi and it takes time kuma heal na riu kurio kwa kuhona na ihenya na ni kuigwa mundu ni aruta muwe riu twajagia na uria maratireini in preparation for it nikiona hare marashindwo na tukihoyaga makishinda mako meridi the impact ndikoragwo too much the disappointment tidito muno egoka but the coping mechanism ni atrene twagishindo but do we agree we did our best ni hatugwire ni hatuku next time tu ni mahota ku move na ihenya no ngia ko mahariria me camp okay kwaja kumera don't worry matigi understand tondu ni mundu ni aumire kirabu kiu akikira giki na erirwo tondu ni watotiga tutiri undu geka ndungihota kumhonya na ihenya so tunyitanaga na athaki during camp the camp tukama train meshiria magitrain physically very nice mundu gwitwo gitau from the administrative side coach Mrisho no regi umuhete wira ni gwathi uria guthirio muthi
tigitiguo mukwendete uko mendekithia kana result iria ciendekithirio. How will you take that riu nigetha gutigirira na inyu mutinai korwo muri akari muno gwi coaches na technical bench tondu na oru nigi mwamarituhira na oni kurituhira mwena wa thaki tukuhonania atia tui hamwe ithuothe? Undu ingenda kugania atiriri gutire muthaki wendaga gucindwo niguo ona ndui haragiririo gacindwo by the way ithuothe twendaga gucinda no kuri mundu kwi mundu witagwo sponsor sponsor wa sports mundu uyu rimwe ndendaga kumenya uhoro wa gucindwo macio ni manyu nende to ciangirire ba sponsor akoragwo atarite mbeca iria akoretwo ahuthirite hari inyuĩ nigetha gukinyia hau na rimwe ni ugukora ati he team iracindwo na iracindwo na andu matahuthagira mbia nyingi koguo nona sponsor ni agukorwo na ruo ruingi muno kama mathabu macio kona maya ni ma minus koguo ni hagirire gukorwo na andu mena wisdom andu magirire gukorwo ni mathakite sports makamenya kwi muthenya ungiukira wega kwi muthenya utangiukira wega na tio to muhaka ucinde tondu ningi ungi force athaki aku ati no muhaka ucinde of course ndukumera ni mathie magacindwo no ni wagi gukorwo na njira ya kumenya uria ukumu approach nigetha na magicindwo matikone ati ni wakena kana ni warakara na riu mwena-ini wa ma coaches na maybe technical bench na team manager acio nio ningi wagirire riu kumaikarira biu acio nio kumapush nigetha makimenya atiriri mbeca ici to kuheanwo iraheanwo no ni magirire kumenya atiriri pressure ya kuma na iguru yagire gukinya haria turi tutikamiikurukie na kuria kianda tondu after all wamiikurukie na kuria kianda the performance ni gukorwo ithi na nikio kaingi wonaga performance yahota gukorwo ithi ni undu wa maundu maingi no korwo muthaki kaingi arauma muci atarite kana okorwo ni mutumia wa mundu kana ni muthuri wa mundu umire muci matakuiguana na colleague partner wake na nikio wigua kaingi athaki ni maratwarwo camp nigetha meherereke kwehutio muci hanini problem icio cia muci tondu muci ni kuri mathina aha na haria anatiga mathina ma muci ana watonya ngari ni no korwo ni matatu ya gutwara kuri urathi mukahitania na makanga mukahitania na mundu ucio hikarite hakuhi nawe ucio kumitwara ku kiharo riu sponsor ya okorwo ti mundu ura wina wisdom ya gwiciria maundu ta macio pressure yothe akarehereke technical bench koguo kuri iguru ni kwagire gukorwo andu mena wisdom wa kumenya umuthi ni twakihurwo no rucio kanoke tugathaka better tareke njuri atiriri ni triggers iriko coach arafatara kurora you know tariu no waigua gitwira atiriri nie njuke haha nyuma na maundu makwa ma muci mugure athie kunjariria uria twaragia ngamurumania coaches arafatara kurora ki what are those tunyamu tunini to behavior kana tu maundu turia we ungindora uguo wire coach uyu mutumia ni amutwara ihenya niki barafatara kurora number 1 coaches nio moi athaki ucio for a period of time number 1 ungiona mundu ni anjia kurakara gukira uria muwi menya hena kindu yathie na mbere tondu aikoni kiundu kia ona roko ni kwa mwa gucinda ringi ndarakaraga muno rita riri nona kiria ni ona riu ni arakara nginya ndarenda kuigua number 2 ni arega teamwork handu hothe mure uguo undu kuchuga twigwiko kona ni araregana no horo riku no horo ucio that is very important ukatia kunuti tondu icon mundu rendete andu iki giki number 3 ku withdraw kuiga erika direnda kwaridia na no uramwira let's do vibely ni ashenjia tumaundu tutu ereka kawaida ni twacenjia that is rutu coach mamenyaga na tarugo ngukwirite ntumajoina camp we join them in camp ni to screenaga namba ni ndu ingira camp tukagu screen
there's a process tumenye atiriri o mauga matatu rĩngĩ uma mũciĩ ũgĩũka kampu mũhitanĩte na mwendwa waku mũciari waku waingĩra ndũgagũ screen waingĩra nĩkĩo ithuĩ tũkanjia nawe tũkĩrora maũndũ maya marakũgia wathi wa train ũgatũkora tũgathi tũkĩmacubaga tũkĩmaroraga nĩkĩo gũkinya gũthaka maũndũ macio nĩ meherete Mwanjiru mundu ni ekuyuria atiriri screening iri urauga screening ni ukaunjuria atiriri ni uhurirwo ni mutumia kana ni handu ukuhunguria guo horwa mbica ni computer ndorwo mutwe uria wikaire asha tukaga in different levels andu kuringana na size ya team tugoka ni turi the documents we use online and offline okoni offline tuikara na muthaki tukamunengera akaiyuria tugathie through nake tukamutariria score no agia toto iramaanisha 1 2 3 na tuguguteithio na tondu twina range from counselor psychologist psychiatrist all the way iwe ni tukumenya no gukuhandu mundu na gikiro giake toni kuri mundu na to stress tunini okwaririo hanini na acoke nomo no ikuri na tumaundu twaciari twa mutumia iya tumaundu twa 10 years akuite nginya muthenya umuthi tukamuteithia makehera nikio nginya kiharo athie akwate 100%. Coaches he mundu urakuria kiuria na thongithiria muthuri ucio microphone na giki ngukuria oria kihana ask coaches gatagwo Muita Kadeno ni analyst wa mubira muno so no umicokie na uria wikaga in terms of volleyball aranjira akirorera kindu gigwitwo World Cup ri kindu kimwe aranite kimwe kiraria timu cia Africa ni kuhandle pressure especially rigi ni mwafungo bao imwe kana rigi volleyball ni mwafungo seti imwe igire ugukipwa thaki aku game win atia matikage gukorwa ati pressure ni ya maikarira kuhandle he tora huthira losing focus ku lose focus ni undu wa kaundu kau kamwe ingi ni muthaki wa kuria uma mwega biu ni athire ni ageire injury aya angi ni mamba maingiria umaigaga ate kana mundu agiriire gwika ate ni ukunjite o miaka yaku okay thank you nikiuria kiu horo wa pressure kuri irigagiriria ri kuringana na the type of coach na murigo hari urigagia taro ngikona coach ni maita matatu he coach dictator ni arakuforce johi kana ni urathua kakuhana atia kana ni womira no nginyo thake na ndangiguthikiriria so akuforce pressure gucoka kuri muthaki kwina coach ungi cooperative coach no artist we gatagati-ini ni akahota ku balance arore ne show hithai ndakehota guthaka it doesn't matter game no result ciayo kira matari ni wa mbere ne cia shohi ni gathaga thaka rucio so ni njiraga thaki akwa it's not a matter of life and death kwina rucio niguo aikwena ne athie ri let us focus on tomorrow's game Don't need about the same example. Lukaku aregete kuhura penalty. Niguo. Tondu raugire Dali sawa mentally on that. Dauma ready. Na handu hawe ahure arusi tondu neronu ati niwe pro wake wa kirafu kia kiri wa timu yako bũrũri wa kiri kabatigire mundu ungi. Niguo. Tondu mid mundu ucio ngiri ready. Ona agirwe ta surprise. Hena coach ukitagwo babysitter. Niwe coach number 3. Babysitter coach maita maingi ni gukora na pressure tondu onako Wanjiru ni njui capacity yake iri iguru ri ona aguthaka ya gwituma ndingimuria ndungihota gutindika tondu ndirenda arakare so riu pressure irigagia nani ni ndeinuka ringi uigue ni hurire nyina wa Mungu tondu ni muhotirwo no thina uma wa Wanjiru tondu nu wote ndungihota gukira Wanjiru kuringira harĩa rũhwĩrĩire yes so pressure ithiaga uguo but no wega gwitikira kumirira niguo na uria twikaga nigetha ringi game nikio ratwenda guthomithio muno tondu ithuĩ ta makoci he mundu ringi kiwanja ni akumuonia sawa no ino kondo cio ni ukumurituhira agicoka acamani na kaundu kangi karatriga riu undu uria undu ringi no akorwo ndie
timu yako igithaka nyina wa mwini akwĩroragira nyũmba thikũ ici ingĩ mrĩ akwĩroragira rĩu nake athia njũria ũhoro wa kĩ wa game ĩyo kambĩrĩria rĩu kanjagĩrĩria hau rĩu ũkaigua ningĩ Kasarani police station nĩ ũthitangĩrwo rĩu mbere ya tũkinye hau rĩ tũteithio nĩ ũrĩa tũrĩ nginya ũrĩa tũrĩ wakaga on that rodio nĩ nene mũno he coach he mũthaki na he sponsor ũguo igua Bwana Kimani akiuga wewe coach we gatagatĩ ka andũ na he team manager rĩu team manager harĩ gũkinya hau rĩ harĩ gũkinya hau Kimani ũrĩa ugaga wacha niulize coach haha nĩ mũkũhũrĩtwo mũkĩambĩrĩria no tona mwathie kabureki ta rĩu angĩkorwo ndĩroragĩra game haha ũtukũ to ngĩkoragwo ũtukũ ya Argentina na Cape Verde focus ya kumera sawa ni marathaka irafungagwo Messi ni afunga aya magafunga uriaga Martinez agafunga aya makongerera no wathi urona skorani akimera ndiu niki ndirona gugikwo guo focus focus gucokia momentum ya andu atondo kuratuika timu cia Africa ni iraga ithiaga atia. Let me give you like an example na volleyball. Yes. Tondũ na volleyball ya shikuri game shati na mbere ciitagwo VNL. Volleyball Nations League. Eguo. Ongera bũrũri ta Japan rĩ. Japan no mahore set igĩrĩ. Volleyball ithaka best of 5. Ukihoro 3 sets to 0. Eguo na wauma. No uhure Japan 2 sets. Na mario kumario sawa. Set icio ingĩ ithatũ umahorete igĩrĩ ndũkũmenya ũrĩa igũthiĩ. Makohore so nĩ ma focus nĩ mawakara mũno no horo wa mental wellness kuma mũthaki mũnini African teams on a national team gitu twa requestaga through Mr. Kimani kuri federation national teams citu cikorwo na ciarĩrio nĩ andũ wa mental health tondũ nĩtũrusaga focus narua na hau nĩho team cia Europe na Asia na America matahũragĩra because nĩ marutaga wĩra wa mental health mũno kuma mundu emuni camp icio la igoro gukona mundu wa mental health ithuĩ twiranaga na camp citu cikiongerwo thikũ at least ni hau nĩtũrahoya ona ko nĩ andũ a NOC magũtũteithia kana sports fund anyone ũngĩtũteithia national team citu ciongererwo thikũ cia gũtirĩini camp tũtigathi camp ũmũthĩ na tukahũra mũbira juma wakona ihinda wakona ihinda inini wanĩrĩa mũbira na rĩa maũndũ maya mangĩ tondũ twenda nginya tũgĩthiathia tũrari horo wa financial financial literacy nigetha mundu amenya uria guthi kuigithia mbeca tugacoka tukaigua ringi mundu athakaga national team na nĩrĩhagwo wega ndarĩ kĩndũ gĩake akora na gũkũ ngĩrogota maratathi so rĩu na ningĩ inspire coach mũnini ũroka rĩ akona wĩra wa gũcoach tarĩ o wĩra ũguo ndũrĩhagwo wega na nĩ mũndũ rĩngĩ ũtakĩhũthĩre mbia wega so na rĩngĩ nĩ twathire kwĩrĩhĩria he kĩũndũ ndonete kĩwanja ndonire mbia ngiuga kĩũndũ kĩrĩa ndonire hĩndĩ ĩrĩa nĩ ihinda rĩa kwĩrĩhĩria ũguo nĩho nguga ũrĩa tũninaga kĩũndũ kĩu how we deal with such mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ nĩ ũrona tarĩ ihinda inyuĩ mũranyitĩrĩra irabu athaki na by the way amwe arĩa manyitagĩrĩra kana ene irabu aingĩ nĩ arĩa mena mathĩna ma meciria logistics na maũndũ ona nĩ irabu nyingĩ mũno makĩria cieheretie ligi-inĩ itiganĩte makĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia football makaremererwo gatagatĩ-inĩ wa ligi makĩruta nĩ ũrona tarĩ ihinda rĩu kũgĩe na cikaro ici na camp ici mũndũ gwĩtwo Mĩrico ararĩrĩria tuikare thĩ tũgĩe na ũndũ wa gũbanga na ũrĩa athaki team managers na ene irabu tũrĩa andũ marĩa aragĩrio ũhoro wĩgiĩ mental health ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩa hĩtũkire tene maũndũ maya twagĩrĩire kũmeka tene mũno tondũ tũngĩrora sports in Africa especially sports in Kenya twĩ mbere mũno nĩ tũcindaga different disciplines na ũngĩrora tarĩ ũngĩrora nĩ tugĩta federation ya football magĩrehe coach mũthũngũ ndokage wiki okana technical bench yake na technical bench yake nĩ ĩrĩ nginya na mũndũ wake mental problems mũndũ kũhota kũnyita mũthaki akamwarĩrĩria wega nĩ ũkũkora he mũndũ bench-inĩ ĩrĩa no akũrora athaki marĩaga atĩa koguo kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno sponsors kana andũ arĩa marũgamĩrĩire sports
magirie kumenya atiriri technical bench to coach na assistant wake na team manager. It's a broad bench ire yagikorwo na andu aingi muno nigetha maundu ta macio magiuka timu-ini magakora mena andu a kuhandle. Niguo na nguciria Wanjiru ndeto ino ni tawe nguciria tondu wa mathoria maikarite ri tageria kwerethera thirikari twambiririo hari iguru thirikari in terms of even results no twikeke wega tungikorwo riu nitwaingiria ikorwo i part ya every national team akoni football ariria ministry ya mathako no twike wega tungiingiria horo uyu hari athaki atengeria ya turona magithie kuria Japan no mwambiriria na volleyball in terms of results kiria tungiona no twikeke wega thabu no cio ingaingihe no tukorwo na athaki igana na marabunja record ivui wa kuingiria incorporate horo wa mental health thini wa campus itu na mehariri-ini maya magi tugibangana. Number one, nikihutie our goat, greatest of all time, Eliud Kipchoge. No emutweri, mundu agitrain physically, ona meciria amenyerere, toni mate ungimenyerera ni ukota kufocus. To nikio outete gushinda na guthii ku athiete ka achieve that. Giariria the government or the Ministry of Sports and their sponsors. Kulingana na World Bank, for every $1 you invest in mental health, you get $4 back. $1 you get $4 back. Return on investment. Ini tondu tariu maundu mamwe andu ginya wigua matireka wega ginya mawira-ini, no stress, no mental issues. Ona ti aria arathi muno, issues here and there. Koguo ni ngiuga hari sponsors, hari the Ministry of Sports, ni hena fata ogo twero ni tucereirwo hena fata timu eno riri eraingira camp igakoragwo ina mundu uramateithiriria uhoro wa ugima wa meciria nikio makahota kufocus tondu andu a maroka uhoro wa mental health maroka kweheria maundu maya makugite kumateithia kumatauko to kwe kaundu mundu akuo kona takanene mwaria na mundu ungi ukona ona ni kahuthu mundu kaundu karakugia muno kugo o team national team na bado ici ingi cia sponsors ingigia mundu uramatara uhoro wa meciria magithie camp kana ria marathi guthaka ona ni magiwa mena mamuona hao ni mona hena backup mundu ahurwo ni mundu wake kwarituha hena mundu agutengera amwire kaundu mari hanini hakiri coke nikio focus ikorwo eriho it's very important ona turi ashirere muno Coach Merisho ri ara dira na andu agima niguo twagirire ku introduce mwana igana atia ena rika ria muthuri rika riria riradirwo na rio ni coach uyu kana kagiririo kwambiririo kubundithio ringi ku express maundu mamwe anga uria maundu macio ku deal na mukaigana atia mwana ari munini ambagia guthomithio kindu gitao concentration in other words ni twakura kura tumitaga focus unaona akoda rutetwo focus ugo igwa Asia iko very keen now that concentration and focus dari dathomithio kumonini ne wake koguo ha mwana ajia kwimenya inya gwika homework ni arota gwika wiki mundu ajagia hau nigi abuild ka discipline kau tari unaona ginya muona mukiripoti mahingiririo nja gate magika homework no concentration and lack of focus mwana ucio agioka akore coach umenya coach ya inherit thina uriku ucio kuo twana twitu nini haria wona mwana aku ni hota kwikira maundu wiki aje kumuthomithia that concentration on focus wira-ini wa mucii wira-ini wa cukuru nikio akure na discipline iyo kaingi tugikura wakoragwo ni uratuira ngani ureka kila mahali ringi tutionirio that concentration but it is important heka undu coaches agweta na tondu twerekeire ndagika cia kuga uhoro ri ningienda gathie ni igure atuhe mithembe 3 ya coaches
atwira he umwe dictator wa kuga uria mugwika he ungi cooperative no cio ngitwiria babysitter ndira assume hihi the best ni uyu witagwo cooperative ni arahota kuiganania coach agirire kana to ndira ku balance discipline na hard work at the same time ni kaundu andu aingi tutoi gwika tondu gaka ndenda gugathaitha ni kababa uyu niwe striker wakwa niwe hatari ndamwariria uru ri kana ndamwira ndureka niki utareka ri ni ekurakara no ningi ndaga gwika ati ni tukuhotwo makochi zaingiri thaici marathikiriria mareyuria uguo ni ndingiariria Mwangi uru tondu Mwangi niwe utwikagira ati how do they balance? Number one, ogo marakwira ni marafatara that training. How do you handle? Tondu they are not the only ones. Onara marashida Premier League na Champions League is the same. No ora mari na mikakati na do akumateithia kwariria do ariku. Nona coach aheo oni ori tondu coaches ogo maheagwo pressure okanginya rimwe na marakara tie na uru nao no ni aririkana hwaini report iri araheana ona no arugamie wira ona ni pressure nayo tu atrainagwo uria kwariria tondu ni ahetwo gitio coach wothe ahetwo gitio muno ni athaki yake tondu no monagio ura guguthie koguo angi empower nikio ha mashindo ndathia arakarite ni arathi akimeraga okay ni twagishindo why what happened to us we did our best but where did we fall not goka kumoria ni mugoire na ni mwe sponsor ni ukawa mathina mothe okamaigirira at the point where they are so disappointed fatiro masho kumera baadaye if you have to just go through that process to shido niki what do you think we can do next no doka kuema odoma sponsor at that point mundu no yuria tiriri mogwati ma coach uyu ugukorwo akihuthira hinya wa udictatori ugwati woguo ni atia kana kuri especially kuri athaki ungihuthira githuri kiu kinene muno na kuinsistira muthaki undu dauga especially kwa ya madiraga na iretu na nirakemenya iritu kuona maundu maitu fulani wa fulani ugwati woguo ni atia ugwati ni riri umenye number 1 athaki aitu ti athaki tu amwe ni aciari ni ciana cia andu nuona na athaki ni passion medete game icio nita it is them the game is them ucoke ru umunegenere kiria ndete maisha-ini make nuona ure wa manegenia afu ama disperse akoma ni kuthi mundu arathie njira ciake agithio go ucokera maita maingi mundu kwiruta moyo ni raithi kana kweherera game iyo ndo mwake erute no igwa ni retire na we ni ena capacity no tondu ni amenya ni arona no inegena no matter what eka no inegene ni agutiga guthaka namba 2 ni kuria marakiruta moyo riu discussion ino tiguthira yathira ndirenda yambe ikirirwo gakomo handu hariku ni undu wa mathaa ma Jeff Muga ikirirwo gakomo hau ni tugucaria giikaro kingi tuke riu ni njui no tugagitukania hinginya na athaki maybe we hear from the side to coaches na mutarani but next time no nyende tukigwe nginya riu from muthaki mwenyewe uria madiraga na pressures icio nigetha tukimenye riu ngumuhe o ndagika imwe aya ni mekuga kiugo kimwe ndagika 1 ona ni kaundu ka mwisho nigetha turikiririe ukigeithanagia andu a ground kuria umire ndikwenda ukaheo pressure wambiririo wikwate kuria ground yes ni gocokia gatho ni muthenya umuthi ni ngeithagia maitu Anjiru na mutumia to muthoni wa Buthia nacio nio manderete nio maginyiti haha haundi na uria ingiuga mental health ona ndikwariria athaki muno peke yake ngwariria kila mtu ni tukwenda tumenye riria waigua hena uritu na kaundu kanini karakugia etha mundu aranirie nake mundu utite mundu tangiruta ndeto ciaku na nja na njoke jarie uhoro wa athaki nituranyitanira nao to niyo kundu njui Kenya and Africa as a whole twina athaki twina andu magi tungithia tukoya gold tukaigwo hare iguru USA tugishindana na China hau mbere
in all games koguo tunginyitanira hamwe nao makigira camp tukama join tuteithie athaki aitu maundu maya marama tuma matika focus ni ndona tugithi kunene muno. Thank you very much coaches. Bwana Merisho, ndagika ciaku nini kidogo ni cianyiha tugwetha gikaro kingi ndukane mundu kamake munene na notice yakwa ndandika to be continued yeah it is like that maundu maingi niguo na nĩ wega na tũgũteithia andũ aingĩ nginya makoci marĩa maranjĩrĩria teams kũrĩa icagi-inĩ niguo na ningĩ ngeithagia maitũ nawa marĩ kũrĩa mũciĩ wa Nyaithe na gakĩgeithania kũrĩa gũcoka nyinũke geithia mũtumia wakwa na tũirĩtu twakwa twĩrĩ Angie na Gift na geithia Kĩmani tondũ team manager yakwa etagwo Kĩmani nĩ ahũraga mũno na kũnjĩtĩkĩithia Wakarĩndĩ no ndoĩ Wakarĩndĩ ndokaga mathaa maya Wakarĩndĩ nĩ akinyerwo nĩ ngeithi nĩ egũka hutia mũndũ njuge hingĩra hau tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Thank you. Cira ũcio tũkaũcira mũthenya ũngĩ. Good. Tũrĩkie na coach na vice chairman na niĩ ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ. Yes. Winning is important but health is more important. Gũcinda nĩ kwega no ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwega makĩria. Speak up when you are struggling. Build strong relationships with your family, coaches, teammates. Don't carry your burden alone. Coach akugite coaching ni makoragwo mathomithĩtie ũhoro wa gũcoach maita matatũ. Rĩu coach nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na wisdom wa kũmenya no ta ciana no ta mũciari nyũmba mwana ũyũ ingĩmũtindĩka nĩ agũthoma, ũyũ ingĩmũtindĩka nĩ akũnyua ndawa, ũyũ nĩ don't care either ndaria kana njage kwaria agwĩka ũrĩa akwenda na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kumucokeria ngatho nĩũndũ wa gĩikaro gĩkĩ na ngeithie mũkũrũ wakwa harĩa Juja brothers na sisters na andũ othe a sports. Good. Wasalimike sana nĩ ngatho na nĩ ngatho gwĩciria nĩ tũkũgĩa na gĩikaro kĩngĩ o ihinda rĩtarĩ kũraihu twarithie na mbere ndereti ĩno tondũ ndona message nĩ nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo no nĩtũkorwo tũgĩcithoma baadaye nĩgetha magĩfeel part and parcel ya ũtungata ũcio tuma naguo thĩinĩ wa ithaa rĩu. Asanteni sana. Ũmũthie wega na ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ Jeff Mũnga nĩgetha ndakagĩe na depression ndigĩra agĩe na mental issues. Ekwambia arũgĩte depression ndagĩa mathaa make. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Atongoria ngwatanĩro ya arutani ma university ma mũingĩ wacu rũhonge rwa university ya Moi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo ya mũre arũgamĩrĩri kuna a thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ maugĩte arĩa marĩ ho makoretwo manyitĩrĩire ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe makiuga nĩ maremetwo nĩ kũramata thukuru ũcio no ũguo matibatiĩ kuongererwo ihinda. Mwarikito Salome Murugi ni aratarĩria. Matagoretwo nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa gũtetera arutani a university wa rũhonge rwa university ya Moi ya Eldoret Robert Oduor na mamenereirie ũtongoria mũru wa maabitha a ihinda arĩa maamũrirwo kũrũgamĩrĩra university ĩyo ya Moi mwaka ũmwe mũthiru makiuga atĩ matihotete gũtwarithia university ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire na magathiĩ na mbere kũmamenereria nĩ ũndũ wa kwagĩra gĩtĩo arutani university-inĩ ĩyo. Kikatiba ni kwamba wanatakana kama wanashikilia kwa miezi 6, hawa wameshashikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ikiwa ndio mbinu za kutafuta kuongezewa muda, tunasema wasiongezewe muda na hatutaruhusu. Kenya haina upungufu wa wataalamu wanaoweza kusimamia vyuo, waletwe kupitia kwa
mbinu nzuri za kikatiba, utume maombi ili wapite kwenye interview, tupate wale ambao wana nia ya kuendesha chuo kikuu cha Moi, sio watu ambao wana nia ya kuja kuonyesha kwamba wao ndio wanaweza ili hali hawezi. Matatizo ya Moi si matatizo ya hadhi. Matatizo ya Moi ni matatizo ya kiutawala na uongozi mbaya, na ambao unadhihirika unapokosa heshima kwa watu wanaoendesha mitaala, watu ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu. Makiaria na andiki ya mohoro mwena wa Eldoret County-ini ya Uasin Gishu ni marori ya miario gatagati-ini ka anyiti itemi othe a university iyo ya Moi kuhanika niguo kihonia gia gutura kionekane iguru wa mathina maingi maria makoretwo makigomera university iyo. We are requesting that let all stakeholders be called on a round table and issues of Moi University be discussed. And one thing we are requesting again is that we want substantive management in Moi University so that all these problems can be looked into with a positive eye. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitago Salome Murugi. Bururi wa Kenya no uthiite na mbere na kuguciriria aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na minista wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui augĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakinyanĩirie itua rĩa kweheria bata wa gũkoragwo na visa kũrĩ aigithia a kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, aigithia nĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka ta ũrĩa mwandĩki Moses Ngigĩ aratarĩria. Akiaria ari mwena wa Tatu City hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ĩmwe ya Kĩarabu. Tatu City na anyiti itemi angĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia kĩrĩu mũgũnda-inĩ wa Tatu City. Minister Lee Kinyanjui augĩte bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gũthondeka rĩera rĩega kũgucĩrĩria aigithia. Munene wa bũrũri President William Ruto nĩ akorirwo akĩheana rũtha mabũrũri mothe ma Afrika, mũndũ wothe ũngĩenda kuma South Africa, Ethiopia kana kũrĩa kũngĩ akĩenda gũka Kenya ndegũkorwo akĩhoya visa. Ũguo nĩ kuga akinya nĩ agoka kaiyũria maratathi, agoka agacera agacoka. Kũhĩtũkĩra mũbango ũcio nĩ tuonete atalii aingĩ mũno magĩũka kuma Afrika, na ningĩ nĩ tuonete angĩ aingĩ magĩũka kũgũra kana kurehe biashara ciao guku gwitu. Arugamiriri a Tatu City makiuga magana ma aigithia mathiite na mbere na kuonjorithiria Tatu City muno makiria kumana na gukorwo iri hakuhi na mucii munene wa Nairobi. Tatu City is perhaps the strongest example of what that vision can achieve. More than 110 large businesses have chosen to locate here. Thousands of families call Tatu City home. 5,000 students attend world-class schools every day, and every day more than 35,000 people come to work, to study and do business here. Kenya has embraced the model through its special economic zones. Aigithia ya kuma bũrũri wa Saudi Arabia makiuga Kenya nĩ bũrũri wĩna thayũ na ũhoti mũnene wa kũgacĩrithia biashara citiganĩte. One of the fast growing market here. I think there is many opportunities, and at the same time, as the minister mentioned before, it's a safe place here for investment, transfer money in and out, and also if you're going to have a good environment and good ecosystem like what we have here with Rendova. Ino ni station ya Inoro FM Ruiru na ninje tagwo Moses Ngigĩ. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ino ni station hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nĩkwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed athondeki a irio cia mahiũ yeithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium, nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. Thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Kuamukira Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*272#. Kuamukira Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*272#. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Kuamukira rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*447#. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *811*447#. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste.
Andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa marakinya ona kana gũthambia kanua matiririkanaga gũkinya rũrĩmĩ. Ũririkane atĩ o ta kanua gaku rũrĩmĩ nĩ rũhotaga kuoya na kũiga indo nyingĩ mũno makĩria mũno irio iria warĩkia kũrĩa ona kana kĩrĩa warĩkia kũnyua. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wahingũra rũrĩmĩ rwaku ũkoraga kanyita keho ka rangi wa white kukuonia atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rũrũ rwĩna gĩko. Nĩũĩ atĩ nginya rũrĩmĩ no rũhũthĩke gũkuonereria atĩ we wĩ mũrwaru kana wĩna mũrimũ mũna. Gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ yothe nginya ũgĩthambia magego maku tigĩrĩra atĩ nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rwakinywo wega ona kana kũrũthambia wega amuona irio no cinyitĩrĩre kũu ona kana rungu rwaruo na rũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria ũkorwo we ũkĩnunga kanua. Gũkĩrĩ kũgirĩrĩria ũũ ndũtigĩrĩre magego maku mathero na rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathera. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol ĩrigagĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra dawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vesti na Dorcas thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 381 hash. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa, na hata milele Bwana. Kwamũkĩra rwĩmbo yembo rwa Vesti na Dorcas thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 381 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩthikagĩrĩria ihoya rĩakwa, no kaingĩ thaithana rĩakwa, rĩtana gwaku nĩ njiguagwo, na kayũ gakwa gakamũkĩrio.
Oya zraune rwa fio rwa mutungatiri ugwitwo Reverend Jacinta wa Madera. Aha. Tagwo ni uthikagiriria ihoya riakwa ni murata wakwa muno. Ni njeraga na atungatiri tondu ri. Kundu kuu ndukaigua ati ki kana ki. Uririithagio o kiugo kia Jehova. Na ugakoragwo aca ureke ngwire. Tigai kuthikagiriria maundu macio mangi. Thutha uyu Aca tigana thutha uyu. Niega. Nenda-inĩ rĩ. Tungatĩri he meho. Na ũndũ gũtaraikara wega tungatĩri. He meho ũrona manĩkanĩte kwanĩkana. Ũtungata tũgacimbũcũra nĩ gũcimbũcũra kana nĩ gwĩka atĩa? Ona nĩ manjĩgĩthĩ maneri. Nĩ gũcambicũra. Nĩ gũcambicũra biũ. Kora. No ũngĩthoma kiugo kĩa Jehova rĩ. Nĩ ũgũkũrana wega atĩ no gũgĩcokete gũkerwo atĩrĩrĩ. Atĩ matukũ-inĩ macio ma thutha-inĩ rĩ. Haya. Nĩ gũgoka andũ makehananagia na anabii a Ngai. No matigakorwo marĩ anabii a Ngai. Na no metagwo nĩ gũgoka andũ mahana ta makuĩte ndeto cia ma. No ti cia ma. No ti cia ma. Nĩ matũhũ matheri. Nĩ ahũgũi. Nĩ Tiga gũkĩmaingĩrĩra ũguo mũno na ithuĩ tũtikĩrĩega. Anyway, nĩ twacokereria rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gatatũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Na ithaa rĩrĩ tũtirenda ithako. Na ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Nĩ mwenjeje mũno tondũ ma. Rĩu rĩ. Reke ngwĩre mũgũre. Aca ithaa rĩu rĩ no nginya tũngĩaria maũndũ megiĩ mental health. Na ona mathaa nĩ matwĩhĩria mũno. Nĩ matwĩhĩria tondũ nĩ twaremererwo mũno gũkorwo. Tondũ na mũmeragwo ũira wa matietagĩrĩra nginya mũthamaki. Atĩ kingi ndangiuga kũhorerwo sekondi ĩmwe ya mbe hũrũ ndũguo. Nĩguo. Rĩu tuga ũhoro wa discussion ĩyo, ndereti ĩyo tũgathiĩ na mbere ageni aitũ ma confirm wega. Nĩ tũgathiĩ na mbere nayo mũthenya wa Jumamothi tondũ nginya ciũria ciaku mũthikĩrĩria harĩ ha 22989 ona tũtina cithoma ona kĩmwe. Ona hani no ndũkamake. No ndũkamake na nĩkĩo tũratanya gĩikaro kĩngĩ mũthenya ũngĩ atũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ ũndũ woka no ũrahutia andũ na njĩra. Yani kila mũndũ nĩ ara identify no ũhoro ũcio in one way kana ũndũ njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrahutio nĩ ũhoro wa mental health. Na koguo nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo rĩ tutinahota gwĩka draw ya ithaa rĩa no ti kuga atĩ mbeca icio nĩ ciathiĩ. Haijaenda na mtu. Tweke atiriri. Iko hapa kwa nini? Kiririo ria ndirona ari wega. Urona atia ari wega. Ikuringana nani? Yes. Thaa ici ni thinacara ina ndagika cigana? 24. Niguo. Tumahe ndagika 10. Nona ina 35. Thinacara na ndagika 35. 6:35. Okira. Tunengere muhotani wa ithaa ririko. Wa 10 nginya thaa 11. Wa 11 nginya thinacara. Tumukande ciake 15. Ino Jeff Mungagithie guka guthoma haha matha emwe. Kai maundu ma mento mokire. Tugithie gukinya tha emwe ri. Tunengere muhotani riu wa ithaa ririko. Wa ithaa riri. So kiria turenda ri ndagika ino ri. Twatigia ndagika 10 na inya ona ni 14 kana ni tugo turahura ndiro na 35 na ina 24 ina 24 twatiga ndagika 11. Yes tukorwo tukinengerana ciringi 11,000 niguo no 15 15,000 cia muhotani wa ithaa rĩrĩa rĩngĩ twarugia iria thaa 11. Yes guko guo nginya riu ndagika ĩyo niguo so tukorwo tukinengera muhotani umwe na no ukorwo by the way tikuga ati tondu thina thaa 11 ni kinyire ati riu nduru ikinyire hau se turacihuraniria ciothe imwe igitigia ndagika 3 ri tutakuwa na mushindi kwa simu koguo kuria tuko tuhurite tayari na kiria turenda ri kiria tugwika ri ni kuhinya star 7 na reria haci reke ndaririe cucu tondu ringi no akorwo na maitu akorwo no hindi wa coka mucii ati ni kuhinya star 7 7 ĩngĩ na 9 ukarĩkĩrĩria na rũri rũu rwa hash wona weka ũguo rĩ motora kau ga kũhũra finya ko kau ga kũhũra rĩ tarĩ thimũ ũrahũra rĩ uhinye kau ga kũhũra wona wahinya kau ga kũhũra rĩ nĩ gũkũria angĩkorwo nĩ rĩa mbere ndũrĩ wathaka nĩ rĩa mbere ũraingĩra ĩgũkũria nĩ ceceni ĩrĩkũ ũrathikĩrĩria nĩ kwaigua ndeto icio na inoro rĩ
ti uragithikiriria Inoro ni ya keri koguo ukwandika ugucagura ukwandika number 2 uhinye kau ga gucendi gakuhura kauge hau uguo reply igutware handu handikitwo atiriri cheza star 779 hash win up to 1 million Kenyan shillings hau kianda wa hau ri ona ndugukiona number 1 number 1 ni kiugo cheza box we ukwandika wanu uguo umeandika ucoke uhinye send kana reply no anyita reply ikuhingurira handu hena to box ikwira pick box and win up to 100 number 1 box 1 number 2 box 2 number 3 box 3 number 4 box 4 no anyita biri iko kitu ndani box igire ciena mbia igire citire cikarete tambarare citire onake cikarete hau cikuhurithanirie mathabu mutwe we ona tutirakwira ucagure to box twire o kamwe tu o kam na beria ngoro yaku na kimunyaka giaku gigukwira oyeno imagine yes wona weka uguo kindu igugwitia no pin tu wekira pin ri na ni siri yako iyo tiga kuonia andu then hari uguo ri ndugu kana ni wahota kuria gwa cheza box kana ka box gaku kauma na mbia ka tiuma ndukamake niki turenda gukunengera 10,000 na cigana hindi yo wanakinya hau ri tauga ritwa ria kuria ria officio na namba yaku ya thimu iko kwenye draw yetu ya bonus twina cio 15,000 igwetereirio wega ta wega muthikiriria angiko ni kurumirira mitaratara na mutaratara ucio muhuthu muno makiria generali so iwa Fethi akorwo agitutariria nigetha nitura ciana ni ciracokire cukuru kuma midi ni maracokire na mundu rathire urera muciari arera mwarimu heginya madi na madiri na madi tioke na nduri kanyamu na nduri kanyamu no we na kanya ga guthondeka riri a 15,000 Kenya shillings na kamutaratara kahuthu muno makiria warumirira ikinya gwa ikinya riu ri habari za hivi punde zinasemaje Kasarani kuna waka vipi Kasarani inawaka ni mbaya dadangu kumendaje Chema kapigwa seti 1-0 ni mareke gwire mwagi negutoa maumire nikio rakia AC hadi gagwo niki rugari arafu gavura kakajikiririo muthi bado nikarongereire rugari no reke gwire muthako uyu uratwarana bumper to bumper twi seti ya keri tu 1920 in fact ntoiganania 2020 ni urakionera ni 2020 ni set ya keri kiharo ni gathara-ini ni ngucanio ya keri ikereka ria semi final ligi kuinekereria ligi nene ya bururi ya muthako wa volleyball ni timu ya Chema a volleyball club kuma mwena wa Juja guku ni county-ini ya Kiambu gaka ni gaituka muci by the way nikio uigua tu gekiriro na hinya marathaka na ndumetagwo Prisons Kenya ni otumetaga magereza tukenda kumanania na hwaini mwega na gathara-ini ni gakuite mashabiki ni maingirite kuingira angiko we ndwikinyite mwena uyu ni uragihetukwo nginya ni mwago tondu guku mwendi wothe wa muthako tweta volleyball hwaini mwega Kasarani kana weekend ino Kasarani neri enge kure mwena wa Nyayo ngucanio citagwo cia Kenya Cup riu icio nicio moto wa kuotea mbali irabu ici cirathi knockout stage no ririkane ngucanio cia Kenya Cup ri irabu ni citikiritio ni kiama kia muvira wa volleyball kugucia thaki okuri ukagucia haijalishi wewe unacheza na nani no umathe athaki kuri ukugucia no uibaibie squad yaku kuri ukuhota riu kwina athaki mathaka ikiro cia gibũrũri maroka kuibaibia timu cia kwao muthaki uthaka kuri Rwanda wetagwo Mutui acoka guku ni agucoka kirabu giake kia mucii angi ni nguigwa Chema nao ni mahungurite ugo magathi kuri Uganda makagucia koguo ni ngucio ni gakorwo cie very nice and very interesting undu ngutangihota gukorwo we muthikiria na mwendi wa muthako wa volleyball gukorwo ketukirirwo ni mwago uyu wa Kenya Cup knockout stage weekend ino igi ukite kure mwena wa Nyayo National Stadium akiharo-ini kia basketball reke twambe twike atiriri tugeithie na tutambure andu mashabiki na uri makiri okuo
by the way ri nderwo ngugeithie nĩ muthuri murata wakwa muno wa kuria Mombatha witagwo riri Kamau Senator ri auma ndumire kwina riri kwina tournament ya pool kwina tournament ya pool yuma haria Bamburi handu etagwo Thrill Taverns haria Bamburi kuria Mombasa Thrill Tavern kuma na tournament yuma nene muno ego sponsoretwo ni muthuri uyu gwitwo Kamau Senator ne kurehete athuri aingi muno so many teams cia athuri kuma kuria mwena wa Mombatha na ni ekundumira ndari andumira maumirira no utongoririe kanu na mundu uria gukihotanaga ni egugithiana kanyamu ni egugwikiria mekurikagia na mugithi takeover muthenya wa umuthi na kada itagwo DJG na arajira bado ndio tona inaendelea ugigwa akiuga uguo ri arume no maramenya na haria puru-ini tona bado inaendelea bado imeshika nashika riu ri muthuri ugwitwo Paul Ng'ang'a kana baba ni Mo baba wa Irimo ekuria Kasarani we aranjira atiriri ni ndi gathara-ini no kaenie ndi mwena wa Prisons Kenya tondu hena kadai hau irathaka itagwo Karis Seta mukari muno makiria anasema ako Kasarani ana support Magereza kana Kenya Prisons bila shaka na hatiri undu tangaja reke mundu umira gacambikire kiravu giake nigetha riri ugia chama muthako uyu ni wikiragwo sama ni mashabiki so very good and very nice agikorwo wewe hau we guthuka Kasarani wone mwago uri urathie na mbere kinya ku wirorere riu ri mundu ungi wa kugeithia no ucio uyu etagwo riri Madam Helen ni wakuria Kenya Pipeline uru akenete akarikia ni thindi kwirire Kenya Pipeline ni maraguthire DCI ira seti ithatu gwa gifugu ningi umuthi macoka mama tandika o ithatu gwa gifugu riu Madam Helen etereire kumenya atiriri finally magatungana nao tondu nuona KCB iragutha Kenya Prisons na Prisons mamagutha umuthi koguo ni magathira ucio decider ya kumenya no ugathie final atungana na iretu au amundu gwitwo Madam Helen asante sana Madam Helen ni aratuthikireria na ni ngatho na ni shabiki woma na mwendi muno wa muthako wa volleyball na kigeithike muno na ni endaga muno muthako ucokerere haria wari matuku ma tene gicigo giki gatagati ga bururi na ni umwe wari mena thukuru cia guthomithia nginya muthako ucio akuria mwena wa haria hanyutora by the way nalika na gwirete nilikuwa maeneo ya nyumbani kazi ya mama nigo tigirira tucoco twitu ni twamenya volleyball na twamithaka na njira igwete asante sana mama nwageithio ni riri ni mundu gwitwo Keigati ai yes Keigati ri ru igata na Keigata ona ungienda kumwita wega nigetha akeneri no mwite Kifukuzi kana Cheza ona ngimwita Cheza no akoe sawa agacheza niyo njega mathaa maya ari kana Gichisa haguo na thatevo iri dinasara bethe tutigeneke muture ni ndu twenda gwika riu Kifukuzi ajira ngugeithie na atwarithagia marori maya manene so atuthikiririe ndikarorete Mombatha karorete Githumo kana niko aranjira mitambo-ini atuthikiririe turera-ini geithike muno ugeithike ndageithika muno sana amukira cia Waciuri muthaki wa Ndati Woma kai niki atutete Afrika na kuria rumathe gwitu kaimbaga kai agituikitie njate kai Waciuri wagituteire kai wathire atia muthuri kai moina-ini kuria gwacokire ikarati ni aratuthikireria na geithie na mundu gwitwo Munyua na matwethe ni matige na mutige guthi kuhitha hoiti muthie UK mugacoka mukaingira chini mitini ya maji fufukeni mutuambie namna gani mwache hiyo maneno mko nayo riu ri no ujitekerie ikariri nikicheza kama mimi yes guko gwa ni undu wa draw no gicheza gatawe ri no wageithio ni gashuhi between ndamuona arajira atiri ati chonjo vio tishiamani wa Steven Ndegwa akuria Rwegetha tena ngatho ndu wa gukorwo makimunyitirira ni undu wa harambe ya gwetha mbeca cia thibitari ya gacucu kaguka gake very nice ndina muhotani wa ithaa ria thaa 10 nginya thaa 11 nginya riu muhotani ni wa ithaa ririku ni wa 5 to 6 pm Jacobo Waikoya
pigia yeye simu. Uramba gusave uguo. Twangia. Ugacoka ugoka haha. Ugaikũrũka ũguo kona Yakobo. Twangia yeye. Waicoya. No reke ngwire. Ũgĩethaga Waikoya. Waicoya. Ti Waikoya. Sio. Ũrathoma na Gĩthũngũ. Rĩtwa rĩrĩa rĩ Waico. Bũrũri ũrĩa ũrahũragwo wa Curacao rĩ. Nĩ ndĩraigua wĩtagwo Curacao. Curacao. Rĩu ndigũkĩonaga rĩu hau Waicoya. Kana nĩ Curacao. Nĩ Curacao. Reke ngwire. Maũndũ nĩ mekũnyitana. 26. Chema serving at 26, receiving prisons Kenya at 26. Mũndũ gwĩtwo kũnĩ kũhiũhire. Jacob Waicoya Kĩng'ori. Waicoya wa Kĩng'ori witũ tuoere thimũ nigetha tũrĩkie shughuli ĩno tũingĩre ya ithaa rĩrĩ rĩu ya 11 nginya thinacara. Waicoya kama nĩ mwago-inĩ wa cheza gũkũ no mabonathi. Sisi hapana nataka mchezo. Anatambua sisi bwana. Sisi ni kuashiria kupea watu hali yao na haki zao. Tagwo kwanduka. Yes. Tagwo kwanduka. Maundu ni vulai. Tuone Waicoya angĩaga kuoya rĩ. Waicoya rĩu nawe ũngĩkĩaga kuoya marĩ. Kaĩ ndi ũkwĩrira 15,000 ithiĩte ũguo ĩ. Kai. Waicoya. Atwamwĩta Jacob Waicoya Kĩng'ori. Woi Kĩng'ori witũ ma. Waicoya mawaga kuoya kai. Waicoya ndarega kuoya. Ka tũmũgerie rĩngĩ tũmũhe tu chance ĩngĩ tu ĩtũtaheanaga rĩ. Tondũ ũmũthĩ roho nĩ aracera nĩ araria mũno. Waicoya. You'd rather do good. Nawe ũgucĩrĩrie mawega mwena waku. Reke tũtuĩke andũ a gwathĩka. Agwetherera nĩ atia. Na inakuwa namna hiyo 28-26 Chema nĩ oya seti ya keri. Ũhoro ũcio ũkwehereirie pressure cia kĩmũtũrĩre. Waicoya marĩu cia mĩtũrĩre. Na nĩkĩo ndakwĩra twĩke wega tuone wega. Rĩu Waicoya agakuoya ĩno rĩ. Atũretha mũhotani wa kerĩ. 15,000 tũgwĩtĩra maita merĩ. Atũgũcikia kwĩ mũtumia ũngĩ rĩ. Reke tũkũhe mũndũ ũngĩ. Kĩng'ori ndũngĩgĩthaka ũcoke wĩikare kai. Ũte thimũ. Nĩ mwandĩkwo wa supermarket. Supermarket mũtihutagia thimũ. Cenjia gĩthakĩire kũ. Waicoya agakuoya makainĩ ekũigua ũru na no kohe mũndũ thaa ici. Nĩ ũkwĩrira. No kohe mũndũ atũthikĩrĩria thaa ici ũmũĩ. Kainde wang'ania rĩu ndue thimũ mana nĩ. Tagwo Waicoya wa nake rehe nguonie ũrĩa tũgũcaria. Finya hapo kwa nini? Twethe wa kerĩ nĩgetha rĩrĩ tunaokoa muda. Tuhonokie mathaa tondũ rĩu rĩ. Wathia ha ugeka atiriri ukahura select winner 2 iyo ĩngĩ ya mbere rĩ nĩ irarĩ na handũ ũrathiaga direct ĩno rĩ nĩ dukania kiasi ni anarogo kidogo. Naomi Wanjiru Ndung'u, it is their first time playing. Ndauga ithie kwĩ mutumia nona rĩu ningĩ roho no aranjarĩria. Naomi Wanjiru wa Ndung'u. Very nice. Kanyanga hapo kwa tebo. Wacha sasa tupigie Naomi. Na atumia reke ngwĩre. Atumia moyaga thimũ narua. Ndiũ tũtiũĩ gweterera nĩ kuuga atĩa. Solomon Kimani wa nyina wa Disho nĩ erwa Nyambu Kĩnangobu twĩ hamwe mũno nĩ ngatho. Queen musician na show iko top. Asante. Uyu aretwo Naomi Wanjiru Ndung'u. Naomi Wanjiru wa Ndung'u. Ngugi wa Mũrĩithi tundi de Kajuku mwena wa Kamwangi Gatundu North kwa Nduka tuko ndani. Asante sana. Kanyaro wa Tiboro ndakuona pole kuri family ya nyina wa Gathuru wa Mugumo-inĩ farm Tiboro nĩndũ wa gũtigwo nĩ cũcũ wao Ngai amahorerie maithori na ngoro. Sorry, the mobile subscriber. Kayo mũthĩ gũikarire atĩa? Wacha ni jaribu tena. Jaribu tena, hatuwezi tena kukua hatuko na mshindi. Philip wa Jogo mwana wa Mau Summit Githeka muno jugu. Hey, wewe kushaenda wapi? Wewe arandika cia chua. Ay. Ucio nĩ mũndũ wa copy and paste. Wewe you cannot do like that. Sorry, we cannot complete the call as nĩndĩrekĩra thimũ ĩyo kwĩno ndũrahihinya ũigĩrĩrĩki waku nĩguo wakwa nĩ uraga na nĩ urageithio nĩ ngahĩha ĩngomia ngahĩha na ngomi rĩu kaĩ marahutĩka matara kĩona cenji cia ngiri
kura na wa Mwangi kiriri be ura mena stage cia ngiri ndaigua ati urarangiri uguo gakomera ni ndaigua guikuruka ruci ati maraikara sigugithira turi o guku gitawa Sorry, we cannot complete the call as katiriri ta ndeithiria ngige wa Sorai toka uka tondu ndirona riri tari nie ndina riri urenda nguhiriria hau ta hura haha uguo moko maku ni urona kidogo ta mari ihenya-ini riria wari nario sana ambe okaje yo good na thaisi ni ina ndagika 41 ina ndagika 41 ina ndagika 41 koguo ucio ngi tugukorwo tukimunengereria ndagika ikiuga ni guthia ngari tukorwo tukinengereria mundu ucio ungi turenda tumunengereria thinacara ina ndagika 55 tukorwo tukimunengererie mbeca ciake ni kuria gwa star 779 hash star 779 hash na maundu maikorwo me mega ugacagura cheza box ona wacagura cheza box ugacagura box yaku hau wacagura box yaku maundu maikorwo me maundu mega iko Naomi Wajiro kwa simu iko akooni inaitana hello niretana horera tuigue kana Naomi augituoere tafadhali Naomi turikie kawira gaka tuingire kangi masana nayo hairuhusu eto Naomi na Mwajiro wa Ndungu oi please kai mutarenda mbia ndo angai umuthi kunaendaje hello Naomi kwerwo atia wi mwega yes ni njitagwo Cohi wa ithe Faith guku ni kwa Inoro na twina mugure wa Karuiro reke akugeithia kwerwo atia Naomi witu na ndi mwega biu wi mwena uriku Wanjiru ndi Nyandarua Nyandarua ha tondu gwitagwo Caragita kuria kwa wa personally wetagwo wa mugi wa personally oh very nice Wanjiru ni kuingirite gwa cheza ni kuingirite riu maundu makiri mega muno angikorwo riu Wanjiru no hote kurora thimu yaku no hote kurora tukiaragia kana ka message gakiingira o ukiaragia tarora nigetha ugitwire iko namna gani kipande hiyo rora kana he ka message kaingira kana he na ka message na ndi ciathiriirie Nyandarua indo ici ni ugire no ire kai umuthiro ho ni turatwarana hai ciambere ciothe Wanjiru turorere kana gwakure guikarite Wanjiru kaya githigu press akirenga no kai munyaka ni riri no Mwajiro wa Ndungu uri wa Caragita ni wa release yeni no hinya release akona pesa he namba tuigue tokorwo horia tokorwo horia augembu weka hapa wewe piga makelele hapa kwa Bwana Yesu aririkana uri ungi we mete gothe ni mariganire ni mundu ni akona njira ciake cia gukunguia akuria kiria woragia kai ndagwa wa Joy riu nenie mwane na muthuri ungi wari wa Isiri wa Buciri heno ndurari ni atia ndireka kai atia ndireka ni uguo ndio kuongelia ni unafanya nini Wanjiru ni hinya ona indo muiganja kiriko ndubia zeri angenirie muno tuned sana kuma mwana wa Murang'a Junior Shadow ucio aita Junior Shadow asante sana nguire katari kuigua wega muiganja kiriko roka gwetha micumari muthuri riu ngaire mutumia ni oire thiko ta igiri uguo ni ari na thina wa kariko na ni tungienda kumenya kana kariko kau ni agiakire ni akire thank you very much ngai ni amateithie ciingira mihuko ikamateithia Wanjiru riu oya turikanie tuigue Wanjiru ni urorire ni ndarora ni ndona wona cigana 15 very nice good riuma rita riaku ria mbere ya mbere nuona munyaka waku ni wa gutunga o muthenya wa mbere maituma niguo ma riu uraigua atia kayo rakihihia kayo rugwamite ha Wanjiru tondageria uguo na itharu aya ukwega utari o mzaha itharu
Oria ndo mageragia ndauga ngerio na itherũ. Riu nwakiona ni uhoro wa mana ni undu uragiuka wega muno. Ndetĩkia nĩ ma. Ndakwĩra ndukae gũtigithĩria thi na mbere na kũmatha makĩria. Nĩguo. Tondũ kwĩna nginya andũ megũcinda makĩria ona mamirioni ma mbeca. Thank you. Nĩkĩ wĩkaga mũtũrĩre-inĩ nĩ waigua ũhoro ũcio nĩ wa kũritũhĩra mũno. No kũhacũra. No kũhacũra. Riu o kũrĩma. Ũguo kũgeragia. Gĩthiĩ na mbere na kũgeragia mami witũ no tũgeithanĩrie mwena wa Saragita Nyandarua nĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you. Akigwa Naomi ekeneire. Naomi arahihia nginya na hinya. Rĩu rĩ ndagĩka nĩ cianyitana o wa rĩngĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ndagĩka 10. Tũgwĩka atĩa? 10 minutes. 10 minutes. Cia wa kerĩ. Kana twĩke atĩrĩrĩ. Nĩtũtigithũkanie mũhotani macio. Tũtigithũkanie twĩke atĩrĩrĩ. Ona mũnga arĩkia gũthoma kĩrĩa gũthoma mohoro ndekũrĩkia na kĩndũ ndagĩka 20 akĩiga bĩnda thĩ ũguo rĩ ithiwaya yeni na muhotani witu wa 6 to 7 wa 6 to 7 neguo akirikia kuiga bĩnda ũguo thĩ sisi hawa nitakuwa nishakanyanga na kuhura thimo nigetha hari hangi tukwinĩkĩrĩria umuthi twina kunjos kana twina wa Fosto ngucia ni kunjos tukigwa ni gutigana ni kuingĩria kunjos na ithuĩ checking out ri tuhure draw ya muthi tukorwo tukihura draw ya mwisho rĩu maririkanie ta mere nĩ ha tamere mundu arathie ku mutaratarari no utawanjiru arauga ati ndauga ngerie inui augo o agerie na ginya system ni irakwira it is their first time playing kana ni rita rĩake rĩa mbere gukorwa githaka uroya thimu yaku muthikiriria iri gatururu kana ici turacitoro wa smartphone ugathi hare ha kanyamu kahana tari kuhura urenda kuhura thimu ni hohetagwo keypad kana phone ukahihinya star mugwanja kenda na hash niyo twamita na githungu ni kuga star 779 hash ukahana tari kuhura urahura wahura rita rĩa kuria mbere muthikiriria ma igukura cheza star 779 hash win up to 1 million na ukarehero radio ciothe cia muci uyu kana kabulino ya Royal Media guku ni kwa Inoro na ĩ namba 2 ukariply na namba 2 ni undu maundu maya mothe uramaiguira ku muci uyu wotugino tana ukariply na namba 2 ugacokerio message ingi igakwira cheza star 779 hash win up to 1 million option number 1 cheza box ya keri cheza aviator ya gatatu cheza sport tutirenda uhoro wa aviator haha na sport muno turenda haha tuthanduku ukariply na response ya namba 1 koguo kali sport na 1 wacokia na 1 ri ukero pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings. Number 1 box 1, number 2 box 2, number 3 box 3, number 4 box 4. Turauga atiriri box ni ciaigwo mbere waku inya igiri ma o maitu njoki cie kanyamu na igire itire onaki riu no turauga atiriri namba yaku ya munyaka muthikiriria madu ikoragwo iriku riu kani kamuharika bible kani kari kugo kani yaku ya gibande kani muthenya wacemanire na mwendwa waku ma thutha wa gukorwo disappointed to miaka nenda miaka kurudi riu kamenya yaku namba ni iriku ma ukamirongoreria nginya na ihoya ukauga yakwa ni namba 2 ugacokia na namba 2 niguo wacokia na namba 2 ri inakwambia enter M-Pesa pin to open box 2 and win tuwekera M-Pesa pin yaku mundu macio ni thiri hizo ni siri mzee sijui kama mzee anafaa kujua mama anafaa kujua icio ni thiri ciaku weka hiyo nona hau wakinya urarumirirwo na message ya ukwira congratulations gwathie no ugikinyite ikinya riu ri itikia kana urege nie mugura wa kariro twina generali twina namba yaku ya thimu na official name yaku thiini wa bona thitu tukihura draw iyo turauga turameka mundu gwetwo munga arikie mutaburuko wa mohoro wa thaa 1 no koragwo we mutaburuko muraihu wega we ikigwa ni kuhanda na gibau na kindu hau ni thimu turakuhurira mucidi kana muhotani witu wa ithaa riri ria thaa 10 ria thinashara kwambata nginya thaa 1 15,000 Kenyan shillings ino ngikuhe icio mwacemania barabara ona ungicirogota ku ni wigete kuona ona giteni mundu ngithukuma ciringi 15 na ndagika
second twanga mikora ya kiria hii ni mundu utareka undu genuine mikora ya kiria no mutumia ucio ri ino henanagia njitagwo ana nayo ni twamiuhigiire ri tiga yo ri enda ukameinira karwimbo ukamira ukamendithĩria amera sidwe pepo ihinda rĩega rĩa njera-inĩ we tungata kamete na thayo muthuri toro wega riu no igwa warikania uguo icio 15 ndio ni kungicimatha na njira huthu uguo muno makiria ona gutire kundu ngika ati na koguo tondu tukamweke kau ke hau ri *779# rumirira mitaratara yo twagutariria waya gukorwo niwe turoka gwetha ciehanda thaa imwe mohoro magiinikirira mohoro makiri koguo na ndagika 20 hau uguo Fede Jeff akiiga thi uguo ona tugugwita immediately nego ciathirira kaunti ya Kiambu wasituma Kiambu ariko ciathie kuo cingithie kuo riu ndacituma Kiambu cingetuika kuo no kanitha ingiguteithiririo hingure tondu ni uratuma irathimo kundu kurani tugira atiriri urekagiriria igiukaga riu uguo kurathie ri wasituma Kiambu ingicoka wasituma Kiambu icio mutungatĩria cituma Kiambu na nä å rona maå ndå makwa ndacitå ma å guo cemega korwo ä mbere rä u maå ndå maroka å guo manyitanä tå igue marä a Jeff atå harä rä mohoro-inä maitå ithaa rä kä handa yes na kä handa thaa ä mwe rä a rä u yatigaria ndagä ka 8 nä å kå igua atä kä hana maithori nä igåmäire mä hango ya gå kå rana mä rä ya andå 7 arä a makuä rä ire må tino-inä wa bara mwena wa Kamara å tukå wa gå kä o mothe no kå igua atä atongoria må ng'ethanä ro nä morotete honge cia å gitä ri nä å ndå wa kå hå thagä ra hinya må kä rå kå cikä ng'ethanä ra na må ingä na oho no kå igua atä Minister Murkomen nä eranä ire wä heani wake harä kå ng'ethanä ra na mbatåni cia nyanake gå kå bå rå ri-inä macio na mangä maingä nä ikä handa thaa ĩmwe na Jeff Munga wa Waithera macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩ handa Utonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa ũikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kuamokera rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *811 447#. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamokera rwimbo karibu aboard King Jesus rwa next rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *811 447#. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo
Oh yes, we warĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩagwo nĩ thĩna, hĩndĩ ĩrĩa ndagianaga na mũtũrĩre, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩaga thĩna rĩ, we warĩ kũ? Wewe ilikuwa wapi? Ici nĩ woroka kũni judge. Ici nĩ woroka kwenda gukuruhanio nani, kwenda kumenya maundu maria ndireka na tumitaratara twa maundu makwa. Wewe potelea mbali. Hega kweti ndathoma ndagĩka ingĩ. Potelea mbali. Ndathomaga kweti kau ndagĩka ingĩ mundu andikite atiriri one day na githungu ati one day I will let them know that I knew they betrayed me but I continue acting like a fool. Hindi imwe nĩ gakinya nĩ ngareka mamenye nĩ ndaiguire nĩ manjukaga no ngĩkira ngĩamua gũkira. Methe kwĩragwo atiriri nuona wanamenya manaria, do not confront them. Ndukathi kumahanda kumanyita macati anga ndiri muraugaga wachana nao, wachana nayo, wachia Mungu. Maundu macio marakwaririra ri watakupata wekire ri ni magakora wachana nayo. By the way, turi tutwa bururi ri ndeke no ya muico ri ni nguri ntuguthakaga kuria South Africa, kuria Lucas Moripe Stadium South Africa. Nĩ ngucanio ya muthia ya raundi ya muthia ya tigiti wa World Cup nĩ ndwa guthi kuria Morocco mweri-inĩ wa October. Turitu tu nĩ tubungire mbao cia tuo igire ugeni-inĩ na umenye guku mbao ucio ugeni-inĩ nĩ itaragwo akoguo Kenya ikiri mbere mbao igire tondu riu mabatie gucoka na mucie 2-0 nigetha ngucanio ya gucokerana
makoro magitungana guku kiaro-ini kia Nyayo. Good. So tuko vizuri. Tuko sawa. Tuko sana. Naona tukwenda kumenya atiriri kana Omal bado. Omal ni wetu. Tutaangalia hiyo masaa. Ni thaa imwe. Thaa imwe ni nginyu reke twambe tunegereria mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithira. Nawe muthikiriria riu hani ho wagiriire gwakiriria view wa star 779 hash. Ni amu Jeff akirikia kurikia ithuĩ nĩ mbia tũraneana ciringi 15,000 nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte wega. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Kieha na maithori kugumira mihango ya gukũrana mĩĩrĩ ya andũ 7 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kamara utuku wa gũkĩa ũmũthĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ morotete honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku cikĩng'ethanĩra na mũingĩ, na Minister Murkomen nĩ eranĩire wĩheani wake harĩ kũng'ethanĩra na batoni cia nyanake iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Hali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Tunataka one single presidential candidate. Na niho turagia twiri maundu maria tweranĩire twĩtajiko na tukera thirikari nimo mahingagia na maria mahingagia ri nimo twamerite. Kenya haina upungufu wa wataalamu wanaoweza kusimamia vyuo, waletwe kupitia mbinu nzuri za kikatiba. Nituonete atalii aingĩ muno magĩũka kuma Afrika na ningĩ nituonete angĩ aingĩ magĩũka kũgũra kana kurehe biashara ciao gũkũ gwitũ. We've been able to identify 3 bodies and conducted autopsies on them. 4 bodies are yet to be identified. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Gwatinda kieha na maithori mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Rodiani thutha wa andũ a bamĩrĩ cia andũ 7 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Kamara barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret mekinyirie mocarĩ-inĩ ĩyo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao, na mĩĩrĩ 3 nĩyo ĩkũranĩtwo nginyagia rĩu, andũ a bamĩrĩ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa matigĩtwo nakĩo thutha wa endwa ao gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na icio cia kieha. Family ithatũ nĩ cirĩkĩtie gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ya kambuni ya Crossroad na turera mwena wa Kamara barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret. Caleb Rotich agĩtambũra mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Betty Rotich ũrĩa ũrarutaga wĩra kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ingia hapo kwa mochari tumeidentified mwili ni yeye amevunjika mguu na kichwa likatwa. Rotich augĩte mwarĩ wa nyina araumaga mũcemanio-inĩ wa kĩwĩra mwena wa Naivasha rĩrĩa aratũnganire na mũtino ũcio agĩcoka mwena wa Eldoret. Anafanya na IEBC, walikuwa kwa mkutano na Naivasha, sijui kwa muda gani, hata mimi sikujua, nilijua tu walikuwa natoka Naivasha. Jana ndio nimeambiwa leo. Onake Steven Odunga agĩtambũra mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Susan Odunga ũrĩa ũrarĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lions mwena wa Naikuru. Mũrũ wa nyina Steven akiuga nĩ mararanĩirie nake mathaa-inĩ ma thaa 2, ĩndĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 araga kũmũnyitũkia na thimũ, harĩa acokire kũmenya ararĩ ũmwe wa arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Tuliongea naye jana jioni, akaniambia ametoka shule anasafiri, alikuwa anafunza hii shule ya Lions Nakuru. Kuna kitu alikuwa anaingoja kutoka kwangu kuhusu mambo na bili ya stima, so nikamuelezea wacha nikuje kwako juu sikai mbali sana tukaweza kujadiliana, sababu nilikuwa na muda wa kupumzika. Akanielezea kwa sasa hayuko, ako kwa gari anaelekea Eldoret. Kufika karibu saa 2 nikajaribu kumtafuta nijue kama alifika,
nikaona simu inalia haichukuliwi. Baadaye simu ikazimika. So nimekuja nimezunguka, nimefanya inquiries. Finally nimeweza mpata ni mmoja wale ambaye hawakuweza kusurvive. Murugamiriri munene wa thibitari wa Londiani Dagitari Collins Koech agwite arume anana atumia atatu nio marakwiriire mutino-ini ucio guku angi atano aria maragurarire magithamirio thibitari-ini citiganite niguo kwamukira urigiti makiria. We've been able to identify 3 bodies and conducted autopsies on them this morning, and we were able to ascertain that most sustained severe head injuries because of the high impact trauma, and 4 bodies are yet to be identified. We are waiting for the families to identify so that we can be able to conduct postmortems on them. Haduini hasesheni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Londiani kaunti-ini ya Kericho ni njitagwo Joel Kimani wa Joguna. Atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũruta maabitha honge cia ũgitĩri mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩaria mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte, atongoria acio matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP nĩ matĩtĩrithĩtie wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndagacoka ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki wa wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a matũra-inĩ kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ-inĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩgatua ũrĩa ũgatongoria bũrũri na njĩra ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 51 ya kura iria igaikio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Payslip ya Mkikuyu ikiwa raided by William Ruto, ya Mkalenjin pia imekuwa raided. I want therefore to ask my strong support base, please don't blame the Kalenjin nation for the confusion and the mismanagement that has been brought by one person. Oho Gachagua no athing'ĩrĩirie atĩ arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkarirwo kĩa bendera ya mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Tumekubaliana ndio hii Kenya ikae sawa sawa na Ruto waende nyumbani. Tunataka one single presidential candidate. Priority ni mimi nipewe tikiti hiyo nipeperushe. Munini wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dagitari Fred Matiang'i akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Apondo SDA Ahero kaunti-inĩ ya Kisumu augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa atongoria kwaria rumwe na kunyitanira hari gutigirira mũingĩ ni wagunĩka. Kwa hivyo tukienda hapa mbele, haya mambo tunazungumza, kwanza tunaenda mbele tukiwa pamoja kama familia yetu kutoka Nyanza, alafu tuungane kama taifa. Mimi napenda yale dada yangu Martha Karua anasema, tunaungana tu, sio kwa masehemu ama kwa regions ama kwa provinces, tunaungana pia kitaifa. Tutembee mbele tukiwa pamoja kama taifa moja. Matiang'i no akomithitie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ maabitha a borithi kũrĩa Kenya na arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ, akĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kwaga kũgitĩra kĩhoto kĩa Kenya ta ũrĩa gĩtaũrĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru kutembea mahali popote Kenya hii afanye hiyo kazi, na mimi nakubaliana hawa, kwa sababu wameshindwa hiyo maneno, ndio tunasema sasa ni one term na tuambie goodbye. Sisi tuko tayari, tuko na uwezo wa kuendesha hii mambo mbele, tunaweza kwenda mbele. Ama namna gani? Ado ina hamushi watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamukwa. Tukirora ndeto ingĩ nĩ atĩ nake minister wa ũgitĩri wa bũrũri kana ministry wa ũgitĩri wa bũrũri yugĩte nĩ heanĩte kũng'ethanĩra na mbatoni cia nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya ateti amwe ũndũ ũmwe na gũthoga thayũ wa mũingĩ. Minister Kipchumba Murkomen augĩte ona arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra mbatoni icio kĩmbeca matikwĩrĩca kũng'ethanĩrwo nao. Mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũruna wa ũgima wa mwĩrĩ Dendwale hamwe na atongoria angĩ amwe wa thirikari tondũ Mũrĩkĩtũ Sam Njũgũna aratarĩria. Kwĩhĩrĩria kwa ikundi cia mĩhũni na iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ nĩ ũndũ rĩu wonekanĩte kuoya mwerekera wa kũmakania gũkũ bũrũri-inĩ. No ĩndĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga nĩ ehotorete kũng'ethanĩra na nyanake icio kaimana. And I'm not going to compromise my position as a cabinet secretary in charge of security. I will be ruthless to anybody who is going to bring violence to this country. And I have no apology. Akĩaria magongona-inĩ mwanya kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet
umuthi Murkomen niorotete atongoria kiheri guku bururi-ini hamwe nao arĩ Rigathi wa Gachagua akiuga nio makoretwo makiriha nyanake icio. Mimi nataka kumwambia huyu bwana Rigathi Gachagua, my business now until Kenya crosses 2027 safely is to monitor your activities, your violent activities in the Republic of Kenya. Na hiyo kazi nitafanya usiku na mchana. You are my single most point of focus because of the threat you are posing to the Republic as the father of violence in the Republic of Kenya. Ni akomithitie uteti wa kugayukania a Kenya na mithingi ya kinduriri kuria ningi ateterithitie bata wa atongoria gutariria muingi na kinyi maria President Ruto akinyanirie. Wewe usikuje baraza hapo ongee Murkomen this Murkomen that. Wewe enda huko baraza, eleza wananchi rais amefanya kazi hii, amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. Let us spend more time. Mwahu wa atongoria ngena aria manyitaga thirikari mbaru ukwambite kambi gitaro-ini kia ithwiro ria bururi. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale akihurira ndebe utugiru wa thirikari ya Kenya Kwanza na kuha muingi gitaro-ini kiu gukanyita mbaru mito ya itena ria keri kuri President William Ruto. The only crime President William Ruto is being accused of, why are you bringing equity among all Kenyans when it comes to developing the whole country? Hiyo ndio shida. Na tena mbona wanapiga kifua mtu ana madharau. Kwa miaka mingi maneno ya Busia ilikuwa inaharibika, lakini tumepata rais ambaye pia yeye anajua Busia ni Kenya na Busia inafaa ijengwe kama sehemu zingine zote. Ndio maana mipango inaendelea. Ni mokireire atongoria mwahu-ini wa mung'ethaniro makiuga matire na kioneki oro giothe gia kuguna bururi. Mukisikia hii maneno sijui inaitwa linda nini, hakuna kitu inalinda. Hao ni vibaraka wa aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Akenya ni mataririe kwaga kwiganira kwao no ria mutaratara wa guthondeka budget ukinyanagirio makiugo na thengia ya kuheana mawoni mao hindi ya cikaro cia kungania mawoni ma muingi. Mawoni macio maticokaga gwikirirwo maugite mahinda mara maingi tabarira iria thirikari cia matura ikinyanagiria na iria ma MCA marenda ikorwo igikinyanirio no tirie muingi urendekithia. Theuri wa Mbogo ni aramurika ndeto yo. Muingi thiini wa kaunti ya Nyeri ni wagithitie kiene mihango ya ugania wa maoni ire ikoragwo igitwarithio na mbere ni thirikari ya kaunti o hamwe na bunge ya Nyeri ari njira ya guthondeka budget ya kaunti. Uhoro wa kubanga na kugia na kindu gitagwo public participation iyo riu ni atwikire ni njira imwe ya kuria mbeca tondu ndeto iria twaririirie miaka na mithiru even to date itire ciekika. Undu ucio nyonaga ta wikagwo oro uguo nigetha gutwike ni wekika ni amu ona gutikoo na sensitization nene andu matikoo mamenyithitio matura-ini atikana kwina public participation na andu makerwo maumire kwa uingi nigetha mathie ma prioritize projects mathi mauge turenda eno yanjirire turenda eno turenda barabara eno yako ni turenda thibitari ni turenda wabici ni turenda ki reke njuge thirikari cito cia county cikoragwo cigeka public participation nigetha gukorwo makihingia uria watho ugite. Kuringana na aikari amwe maugite ona thengi wa gukorwo magikinyia cikaro-ini cia ugania wa maoni mendekithia mao matiikagirirwo gwakinya ni gukinyaniria budget. Marehaga maundu projects iria tutametetie niguo gwakinya handu ugakora projects iria ciikitwo ingi igakorwo iri stall projects na niho turagia atiriri maundu maria tweranire twitajiko na tukera thirikari nimo mahingagia na maria mahingagia ri nimo twamerite. Na riria wathie ku public participation irekirwo ukoragwo na gutire na andu mokite kwina low turnout ya andu tondu andu matinamenyithio matura-ini ikagwo o iko tondu projects iria mathiaga gwikira haria ni iria o atongoria marenda. Maugite mendekithia ma MCAs nimo mekagirirwo makiria una nio makoragwo na kigina kiria kiheagwo oro wadi ya tabarira iria o ene marenda ciekwo mwaka-ini wa kigina nginya thaa ici. Na hari ka mubango ungirora riu ta kaunti ino ito ya Nyeri hari mubango gavana maikarire thi na assembly kana na ma MCA o MCA ni arikoragwo na kigina kia milioni kuma 20 kuringana na budget uri hana. Na riu warora ma MCA aria tukoragwo nao ona maundu maria tutwaraga public participation marehaga maundu. Reke tuge na mani njega thiini wa counties na budget ici mathondekaga ni matige guthondeka budget tondu mokaga kumurehera already undu uria mabangite ti uria muingi urenda uria o marenda niguo mekaga nigetha mone njira ya kuria bia cia muingi. Ndereti ino iroka o riri gavana aige mathiti na mbere na gwikira kirore budget cia kaunti ciao. Gavana Mutahi Kahiga wa Nyeri akiuga budget yake ya bilioni 8.6 irongoreirie makiria ugima wa mwiri githomo na ngirigasha.
handu-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Atongoria a ngwatanĩro ya arutani ma university ma mũingĩ wa ASU rũhonge rwa university ya Moi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo ya mũre arũgamĩrĩri kuna a thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ. Maugĩte arĩa marĩ ho ihinda rĩrĩ makoretwo manyitĩrĩire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, makiuga nĩ maremetwo nĩ kũramata thukuru ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũguo matibatiĩ kuongererwo ihinda. Mwandĩki witũ Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Matogorete na mwandiki wa kĩama gĩa gũtetera arutani a university wa rũhonge rwa university ya Moi ya Eldoret Robert Odur na mamenereirie ũtongoria mũru wa maabitha a ihinda arĩa maamũrirwo kũrũgamĩrĩra university ĩyo ya Moi mwaka ũmwe mũthiru, makiuga atĩ matihotete gũtwarithia university ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire na magathiĩ na mbere kũmamenereria nĩ ũndũ wa kwagĩra gĩtĩo arutani university-inĩ ĩyo. Kikatiba ni kwamba wanatakana kama wanashikilia kwa miezi 6, hawa wameshashikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ikiwa ndio mbinu za kutafuta kuongezewa muda, tunasema wasiongezewe muda na hatutaruhusu. Kenya haina upungufu wa wataalamu wanaoweza kusimamia vyuo, waletwe kupitia kwa mbinu nzuri za kikatiba. Tume maombi ili wapite kwenye interview, tupate wale ambao wana nia ya kuendesha chuo kikuu cha Moi, sio watu ambao wana nia ya kuja kuonyesha kwamba wao ndio wanaweza ili hali hawezi. Matatizo ya Moi si matatizo ya hadhiri. Matatizo ya Moi ni matatizo ya kiutawala na uongozi mbaya, na ambao unadhihirika unapokosa heshima kwa watu wanaoendesha mitaala, watu ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maroria mĩario gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi othe a university ĩyo ya Moi kũhanĩka nĩguo kĩhonia gĩa gũtũra kĩonekane igũrũ wa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra university ĩyo. We are requesting that let all stakeholders be called on a round table and issues of Moi University be discussed. And one thing we are requesting again is that we want substantive management in Moi University so that all these problems can be looked into with a positive eye. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa no ũkoretwo ũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na minista wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui augĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakinyanĩirie itua rĩa kweheria bata wa gũkorwo na visa kũrĩ aigithia a kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, aigithia no mathiĩte na mbere na kuongerereka ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Tatu City hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ĩmwe ya Kĩarabu, Tatu City na anyiti itemi angĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia kĩrĩu mũgũnda-inĩ wa Tatu City. Minista Lee Kinyanjui augĩte bũrũri wa Kenya ũgũthiĩ na mbere na gũthondeka rĩera rĩega kũgucĩrĩria aigithia. Mũnene wa bũrũri President William Ruto nĩ akorirwo akĩheana rũtha mabũrũri mothe ma Afrika, mũndũ wothe ũngĩenda kuma South Africa, Ethiopia kana kũrĩa kũngĩ akĩenda gũka Kenya ndegũkorwo akĩhoya visa. Ũguo nĩ kuga akinya nĩ agoka akaiyũria maratathi, agoka agacera agacoka. Kũhĩtũkĩra mũbango ũcio nĩ tuonete atalii aingĩ mũno magĩũka kuma Afrika, na ningĩ nĩ tuonete angĩ aingĩ magĩũka kũgũra kana kurehe biashara ciao gũkũ gwitũ. Arũgamĩrĩri a Tatu City makiuga magana ma aigithia mathiĩte na mbere na kuonjorithĩria Tatu City mũno makĩria kumana na gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tatu City is perhaps the strongest example of what that vision can achieve. More than 110 large businesses have chosen to locate here. Thousands of families call Tatu City home. 5,000 students attend world-class schools every day, and every day more than 35,000 people come to work, to study and do business here. Kenya has embraced the model through its special economic zones. Aigithia ya kuma bũrũri wa Saudi Arabia makiuga Kenya nĩ bũrũri wĩna thayũ na ũhoti mũnene wa kũgacĩrithia biacara citiganĩte. One of the growing, fast-growing market here. I think there is many opportunities, and at the same time, as the minister mentioned before, it's a safe place here for investment, transfer money in and out, and also if you're going to have a good environment and good ecosystem like what we have here with Rendova. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Oh yes, mundu gwitwo ithe oria ni arikia wega Jeff Muga wa Waithirasi amemaliza vizuri. Riu hatiri ati undu ungi no menya ndenda twike atia tukiugire ule tureka hatiri ati undu niko na yeye uko na muhotani niko na Rehavu mulete hapa ayaka umuthi kari muthenya wa wanadada wanasara gicaria Rahavu ri weta maririkanagia ni atia mundu areka tondu ona ithaa riri wa draw ya muthia bado itutirio na mbia twina 50 by the way ona wa ithaa riri ena nyinge ni ure tugaga kona munyaka wa riri wa gukua marambuca mothe tukihata ikombe ritu ri yes kirege ukorwo kuo iguru ria ciringi ciake 15 ne ukorwo na marambuca cia kuruta atakuwa na za kutoa na ni mutaratara-ini mwega wa bonus cia kuria gwa cheza na ni mutaratara-ini wa haria ha star 779 hash awekogwo ukashagura radio ya Inoro ugashagura cheza box ikuhe tuthanduku tuna box 1 2 and 3 box igire turauga cie na kindu theinie na igire itire na kanyamu rongorerio na wathiririo namba yaku irio gucagura wekogwo ugakorwo warumiriria na pin yaku wakorwo wetereire riu maumirira kana uria gugikarite no hau wakinya muthikiriria twina namba yaku riu ithue na ritwa riaku official thini wa draw ino ya bonathi na ni mwago-ini wa cheza tukuririkanagia maingi muno makiria ati ciuthi no igukuire meciria ni gwikaga uguo na umenyereri na uigiririki munene muno makiria nigetha maundu mothe maikorwo makiri very nice and very good. Nigwa ngucanio ya ndume gwitwo Chema na ndume gwitwo Prisons Kenya kuria Kasarani Indoor Arena KVF playoffs ikerekaria semi final. Prisons Kenya riu iri mbere seti igire kwemwe Chema mathete seti imwe ikaidine gaka maiganainie point 8-8 seti-ini ya kana niyo tutega seti ya kana ni kuhiu kurathi atia ni network ena gathina kidogo ndirathi ka ndemehinye ta mehinye tokorwo ni kidogo moko makwa ri hwaini uyu ri heka undu keho yako na upako yako na upako ndujire ni ukundeithia kuhingura kiria wona yathi angikorwo iguthie Kiambu wewe tunafungua kanisa by the way kanyamu kau ni nderirwo ni Muga atiriri ati akorwo ni guthie Kiambu ko ni guthie Kiambu ri uyu ni mundu urahura nenda gutu ni uratuma uragiria riri ni uragiria ikorwo ikingerereke gunengererie anigetha tugicarie mundu uretwo Rahabu Wanjiko Macharia uyu Rahabu Wanjiko wa Macharia haha uyu hapa Rahabu Wanjiko Macharia wauga ati no nginya wa matagi agiuma Kiambu agihitia no ucio ratuhurira thimu ni ambe atige kuhura thimu mukora kwa matagi drone riu street tuothe twina thitima yes ndio wataguthamira icagi cia Kiambu to guthie kuu gikorwo kigira gitunguru ukigira gitunguru we mumurikire ri ukiuma ukiuma guthie bata we ni ureona ri we gavana ni mabatie gucera Kiambu makimenya ni namna gani ni mundu urahura tiga kuhura mundu ucio urahura no mwire kaundu mwire ambe atige gugituhurira ambe atige kuhura nigetha ri ithu turethana na mundu gwitwo Rahavu we Wanjiko Macharia ewe turacarania ni 15,000 turamunengereria ni bonathi ya gatatu yes safarira-ini ya kwanduka na ni mwago-ini uyu ndirakwira wa star 779 hash gure gwa cheza no kiririkane ici ni cia ithaa riria rithirire riu ithaa riri rina mbia ciario kihanda na 55 tukorwo tukinengerana riu cia ithaa riri koguo wetiga guikara oro uguo huwa teithie tu ingire no mwathani Jesu tondu ke Jehova ateithie ni guteithia konira ingira ri no tukiambe tuthie matuka-ini kidogo gikorwo ndirakiingira tukione ni namna gani tukorwo ni twamucaria mundu gwitwo Rahab aigua ta ingira hello ikirete ki Rahavu asa
ngwiciria reke twambe twike atiriri mbere heri hau twambe tuthie kuria matuka-ini turikanie na thoko thoko tugicoke tukiuga ni kurikia ri ine ni mundu wi haha uratuhurira na niwe uratugia kidogo no uragituma maundu manyitane watiri uhoro twambe tukinye matuka-ini tugucokereria nĩ kwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyo wa ithabethi kwamũkĩra rwĩmbo woza rwa Nadia Mũkami thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 288 hash inawahusu nini ona tunaendana natusema nini mina bibi tunapendana mambo ni vulai mambo ni genje huku tunafurahi tukichana kwamũkĩra rwĩmbo woza rwa Nadia Mũkami thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 288 hash watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Dangeru taraihavu tarahavu mũndũ tarahavu please rahavu tuere thimu yes nĩ twagiginyana mũno na macambĩki makĩgeria kũhũra hello kwerwo atia yes tũracaria rĩrĩ hello Ngai atĩrĩ ingĩra yoyo nĩ mũndũrũme aca tũgerie nĩ ndĩreciria nĩ rĩrĩ na kaundu karanjira ati tarehe na mbe ngeciria atiriri ikorwo ya andu meho gatiba arahura thimu thaa ici origagwo mundu murathime akoni cia rahabu ri akoni cia rahabu nĩ ciake angĩkorwo ti ciake ri citiethie kuria kuona ni kiria thina ni muere uria uroya ri akorwo ni egutuera ri tukumuria rahabu iko ucio niwe turenda mundu gwitwa rahabu turenda mundu gwitwa rehavu Wajiko Macharia Wajiko wa Macharia yes rahabu Wajiko wa Macharia niwe twina bata nake na nĩ araikara mũno agĩkuoya arega rĩu nake kuoya rĩ tunapuruka namba 2 nĩ ũndũ mathaa nĩ marathire mũhotani ũyũ ũngĩ tunaokoa muda ndĩrakwĩra andũ megwĩtwo Morocco nĩ maragwa kĩharo wafinya tata mshindi mwingine hapo rahabu nĩ twaga gũkorwo tũkĩiguana nĩguo tũkĩmũgeretie reke tucarie ungi muhotani wa keri by the way muthikiriria andu megwitwo Canada Canada na andu megwitwo Morocco bitika ya mbere ya round of 16 kana ikereka ria kuherania World Cup nirio rigietereirwo muno makiria riraambiria thaa 2 ciehanda kura Houston Stadium Houston bururi-ini wa USA na vikosi vimeshuka vikosi zimeshukishwa na ndirona defense ya mundu gwitwo Morocco coaches ahuthirite format ya 4-2-3-1 Hakimi ndiramwona haha na Hal na Diop na mundu gwitwo Mazrui ni ana agwikira ruthingo rwa binadamu ndacaria riri mundu gwitwo asa toka ujo Margaret wa Ngeci wa Wairimo Margaret wa Ngeci wa Wairimo ndiramenya nikenie ndiramehutia thimu ino ina kaundu wira wotu kuri he undu ukaga mukahitania ugire moko makwa he kaundu maraga
maundu moko maku he hindi wa mahurithia rehe tucarie riri mundu gwitwo aretwo Margaret Wangeci wa Irimo. Uyu ni muhotani wa ithaa riri ringi na no nginya tungimunengereria mbeca ciake. Twacaria ithaa riu ringi twacaria yaingira kungi na tutinakorwo twakinyitana nake. Riu niguo ndiroria atiriri by the way. Mashabiki me mwena wa Morocco kana me mwena wa Canada? Mimi ni Morocco. Wacha tukae kimorocco sisi. Wacha tukae kimorocco. Tukae kimorocco. Sisi ni wa Afrika, sisi ni watu wa kupenda amani. Sisi tuko nyuma ya mtu anaitwa Mazrui kama Manchester United. Anidi thutha wa Hakimi. Na Saibari. Hello, Margaret. Kwera watia? We mwega? Yes, niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithafethi. Na twina mugure wa Karuiro haha ni kwanduka turanduka guku ni kwa Inoro. Ni ukuingirite gwa cheza Wangeci witu we mwena uriku by the way? Nyeri. We Nyeri? Nyeri mwena uriku? Kieni. Ate Kieni? Kuria rugongo akwe Laikipia. Aca. Endarasa kana ku? Kana ni Narumoro kana ni mwena uriku? Endarasa. Mwena wa Endarasa ku watuka kana kuria gwitagwo atia Mwiyogo kana ati Charity. We mwena wa Charity kuria Kieni. Riu mundu gwitwo kumwita atia? Aretwo Margaret Wangeci wa Irimo. Na ni rita riake ni rita riaku ria mbere kugeria mwago-ini wa cheza ni ndirona. Na no nyende kumenya kana angikorwo no hote kurora thimu yaku kungetia ri tukiaragia utegutinia no hote tugiteretaga uguo turatereta ri ta ndorera kana hena kindu gia tonya ho ya konika batoni nega kufinya kupuliza no riu Wangeci witu ri ciaku 15 wina cio kuma kwa mwago wa cheza nigetha ugithi na mbere na kugeria muno makiria tondu kwina andu marahotanira ona nginya mamilioni. Ni twaguikiria 15,000. Ngai ni amurathime muno. We bange nacio Wangeci witu. Sawa. Na hau Charity ungeithirie mwarimu wetagwo riri. Wathomithagia Endarasa wetagwo Mrs Gatere. Ndiu kana ni umui? Aca ndimũĩ tondũ gũkũ nĩ kũhika hikĩte kuo. We mũki. Very nice. No ũgĩtũgeithanirie kũu Charity? Geithia mũno. Na nĩ ngatho no ũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Asante. Thank you. Anaitwa Margaret Wangeci wa Irimo. Etagwo Margaret Wangeci of Irimo. Muhotani witu wa namba 3 15,000 Kenya shillings. Abona thia kuria gwa cheza. Riu twatigia muhotani wa mwisho. Na riu ndirarora gikafungo na huyu atakula vizuri. Cia kuruta ri. Already ri. Cia kuruta na nyingi. Ona tiga uguo. Cia kuruta iko mingi. Already ni ngiri 20. Imagine. Already na 20,000 and na matano. Ni muguthi na matano. Uyu ni ekuria wega ni haria *779# *779#. Imagine shagura cheza box. Yes. Washagura cheza box, make sure ni weka atia ni washagura kindu gigwitoka box gaku na washagura ka box gaku ri mambo ikue sawa. Ari undu maundu makorwo me very nice riu ndirenda riri unjikirira riri ni gwika ni tuguthondeka uhoro ucio oro riu nigetha riri nigetha ati tuthakire bari ya Maria. Sawa. Koguo no nginya ubange wega tondu mwarimu njaga ni etereire muno. Ona ndona akinjira urore mathaa no rore upange vile inafaa kukua. Nitamupanga nigetha maundu moke wega. Ndakaigua kimaka. Marioragerera thina na mitagiko ukeagira bata no kenyarara muno wono riora thinika na ngino gutherema no kayo gwite maigana kariaga kurugamia ni maiki wanageria
yukonaga imwe tari kuro no kayo gwete maigana kaya gakurugamia imaike wanageria na nduri wakwakoro kwenda wire hinya na weru yivitikio kai vitwarejera yukagukurukuya tidikitwo maroigani ugutagwo ni kwari mutumia wari na thirito cio waririire Elisha Ngai akimurihira no kayo gwete maigana Ngai agakurugamia ni maingĩ wanageria na ndũrĩ wakwakoro kwenda wĩre hinya na weruye wĩtĩkio Ngai witũ arĩ njĩra yukagukurukuya nĩũnyũrũrĩtio mũno kuona ndukĩrĩ mwana ũgatuo marĩtwa nĩ andũ magĩkũnyenya peni na makaingĩha arĩa makurĩragia Ngai wane njĩra na kahĩ moko-inĩ no Ngai ũgwĩte maigana Ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ wakwakoro kwenda wĩre hinya na weruye wĩtĩkio Ngai witũ arĩ njĩra yũkagũkũrũkũria wĩragwo ndũngĩhota nĩ ũndũ wa ũthũ waku arata makuonaga othe makahutata nĩũhoete ũteithio ũĩ no gũkwagĩra andũ magĩkuonaga wamatuĩkĩire mũrigo no Ngai ũgwĩte maigana Ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ wakwakoro kwenda wĩre hinya na weruye wĩtĩkio Ngai witũ arĩ njĩra yũkagũkũrũkũria o ta ũrĩa mũtumia wa mũthuri Manoa acereirwo nĩ Ngai mũthĩ aterĩgĩrĩire ũguo noguo Ngai gakumĩrĩra gwaku akũgirie maithori ũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ no Ngai ũgwĩte maigana Ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ wakwakoro kwenda wĩre hinya na weruye wĩtĩkio Ngai witũ arĩ njĩra yũkagũkũrũkũria no Ngai ũgwĩte maigana Ngai agakũrũgamia nĩ maingĩ wanageria na ndũrĩ wakwakoro kwenda wĩre hinya na weruye wĩtĩkio Ngai witũ arĩ njĩra yũkagũkũrũkũria wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe Ocio mũthaka kada ya gaturi ayaya Kugeria gutheka ngoro ĩrĩ ona mwĩthikĩro iya wakwa irekia rĩa gĩkeno rĩkũraya gĩthe kwengima kũnyũmba ĩno ĩhũgũkanĩire ndageria kugambwa thamaki no mangirĩire mũndũ mũgaku magwataĩkia atongoria aitũ mumoyo manyuire mũrũgwa wa nyamũkano nĩguo tuone nyũmba kana nĩ karĩanĩra kwago gwandĩkwo tũkaũrwo na njũgũ memwe nĩ mũithugunda riumaga ngoro ya mũndũ no irekia rĩa ũndũ ũcio no riumire kwĩ Jehova mũcirĩri kĩri mũndaigaga mũthĩ githĩ
ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka ikirĩka rĩko kana atĩa wahome wa kaboi geithĩria nyina wa Lucy ũthamaki ũthiĩte no koima moko-inĩ maitũ no mũtino thiĩte ũgatiga tũgayũkaine na nĩ mũĩ ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ ũrũmwe andũ aitũ nĩguo tũire ũtũnyitĩrĩire ithe wa cikũ ende methiũrũkoro nĩ warathire nĩ kaura tereagwa kĩgo yaumire na thirĩ wa mbura thokĩrĩka ithe mũreri kĩrereragĩra mũrũme nĩ mũithugunda riumaga ngoro ya mũndũ ndoirekia rĩo ũndũ ũcio no riumire kwĩ Jehova mũcirĩri kĩri mũndaigaga mũthĩgithĩ ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka ikirĩka rĩko atongoria aitũ wĩra nĩ wanyu mũcokanĩrĩria nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ rũmwe rũtimanagwo nono rwageka rĩko nyamba ya mathĩra menya ngwano nĩ ikĩrainio wenda woe koima na thuri ũcereica weri waitha wangĩ na nwagũkinyithia rĩa mũruna yaina gĩikaro mũcokanĩrĩria nyũmba tũtikane kore werũ weitithĩani kũu tũkarĩo na tũrĩrwo ciana citũ nyũmba ĩno ĩngĩkora menyai nĩ inyuĩ tũkoria nĩ mũithugunda riumaga ngoro ya mũndũ no irekia rĩa ũndũ ũcio no riumire kwĩ Jehova mũcirĩri kĩri mũndaigaga mũthĩgithĩ ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka ikirĩka rĩko Kariuki Ngoge Ashedi Buchare Kangu Gaithe Kababa Namotikareke saitani atiroria lige Sira wa nyũmba ĩno ndũgacirerwo kĩharo no kũgĩe mũnĩko mũihwaga kĩng'oru nyeni na cirĩ nako mũcirĩ na kaigũ wa nyina ciĩgũcindĩraria ciumĩte ngoro-inĩ thĩinĩ no nyende harĩa ikũgwa hagĩe mũndũ gũcigua kwaga ũguo nyũmba niĩ ndimũrĩ na ndikamũgĩa nĩ mũkaigua itiria ikamũrĩa mĩthirimo nĩ mũithugunda riumaga ngoro ya mũndũ no irekia rĩa ũndũ ũcio no riumire kwĩ Jehova mũcirĩri kĩri mũndaigaga mũthĩgithĩ ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka ikirĩka rĩko Oh yes. Anaitwa Dego wa Muthanga Wa Muthanga lesi. Wa Muthanga lesi. No wakuria ni kada kuria Gaturi. Ni umenyaga by the way Gaturi ri. Gaturi ni kuo wa Njaro umite. Ni uyo ni okaci crop yao. Gathe wa Njeri mwezi miwa. Ni kada ya Gaturi. Ni ya Gaturi. Na CPA mwenyewe Dego wa Muthanga. Yes. Ni mundu wa kuria Gaturi. Rwimbo rũu ri. Rwegwĩtwo Methugunda. Ndũrabatara kũrũthikĩrĩria na matũ. Ũrenda ũrũthikĩrĩria na hakiri. You cannot understand. And you understand the roots. Ndũngĩmenya. Ũngĩrũigua ũrũigue ri. Ũrũigue. Ni warũigua. Yes, ruru tirabatara ate gũtinda Sara tukiuga ngaciathire cia ikũmi. Yes, rĩu tũtigĩtie ndagĩka nini mũno cia draw ya mũthia. Cia draw ya mũthia. Na kai mũhotani wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico we nĩ araigua kaũndũ kega ĩ. Kai, nona already nĩ nginyu ngiri 21 so far. Ta imagine. Ziko makĩria ma 21,000. Ziko. Rĩu yani ekereirwo aya angĩ marĩa 15. Aya angĩ marĩa 15. Rĩu koguo ecigana igũrũ ithathatũ igũrũ. Ngiri ithathatũ igũrũ. Na cia kũruta. Kai nĩ ekũigua wega nĩ mũtaratara-inĩ wa star 779
hash tamataririe wega kahora ni undu by the way wa mundu wauma maundu-ini make ma juma mothi mundu akinya mucii ningi by the way mundu ni ndeuma kuria kathara-ini aingira aitongana na mutambo aigua guku kwina indo ciekuo urathi ha thimu yaku haria ha kuhura ha keypad ukahihinya star 779 hash ni mugwanja kenda na hash wahihinya uguo ukahura angĩkorwo nĩ ita rĩaku rĩa mbere nĩ gũcagũra radio Inoro nĩ radio namba 2 ũkareply na namba 2 wacokia ũkanengererio ũhoro wa cheza star 779 hash no kerwo you have a chance to win up to 1 million no kaheo ũhoro wa cheza box option 1 na ũhoro wa aviator na sports hau tigana na maũndũ macio cokia na cheza box wa cheza box wa reply na 1 igagucokeria gakwĩra atĩrĩrĩ ndakuhe tũthandũkũ tũna box number 1 number 2 number 3 na namba 4 na tũrakwĩra atĩrĩrĩ tu box tututhe tunari hena twĩrĩ twĩna kĩndũ na twĩrĩ tũtarĩ na kĩndũ we rĩu na mbere gũcagũra yaku ya munyaka ĩrĩa wendete mũno makĩria na nĩũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kũringagĩrĩria harĩ yo rĩ cokia nayo waiguithĩka nĩyo rĩ cokia icokio rĩaku nayo ũrũmĩrĩrie na pin yaku no terere ndũmĩrĩri nĩ ũkwĩrwo ya congratulations nĩ yauma kanyamũ kana ndĩnauma kanyamũ geria rĩngĩ no wanakinya hau rĩ by the time nĩ wĩkĩrire pin na wakorwo nĩ wacokerio message rĩ ithuĩ mwena ũyũ wa kũhũra bonus draw rĩ twĩna namba yaku ya thimũ na rĩtwa rĩaku official koguo we ndũkaigue tarĩ kũrĩra ũrorĩra na no ũrĩa by the way ũrĩa mwena ũyũ na bado kwa bonus rĩ tũkorwo nowe tũroka agwĩtĩra ciringi makĩria ma 20,000 arĩ mũhotani witũ wa mũthia tũkinĩkĩrĩria tabarĩra ya kwanduka mũthĩ ũyũ wa tarĩki 4 Julai 2026 mweri ni mweru muno makiria we maundu rerire mwathani Jesu agutongorie mweri uyu nigetha tu maundu fulani to ihingica ciekuo cia kimbecari ringiona ni ukombire muno tu nyamu tuingi twagukombithania ni uthukirie ritwa ni ucinire mbica mwena ucio na haha ari hena mweke mwega wa gugutua muhotani ngiri gibaũ ndakwira ni nyingi mundu gwitwo cohi tondu gutire handu ngithii hwaini uyu utuike ati ni wacirogota handu barabara kana wahurira mundu ati ni agentire ati ni urenda ciringi 20,000 ndigwicira kwina mundu ugutaũkuonera oro ũguo tondu anaria twi mĩcara-inĩ rĩ mĩcara nĩ kinyaga mweri ĩmwe kweri ĩngĩkĩra 29 thate gũtirĩ ona thate ndũrĩ ona mathabu mothe nĩ mahũrirwo bengi woka warĩha maũndũ watigara wĩ mũndũ wĩ zero koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonera ũteithio mũraihu ũguo rĩu rĩ nĩkuo kũrĩa gwa cheza ũkĩhetwo mweke yes wetue mũhotani we mwenyewe jifanye wewe mwenyewe mũhotani bororo rũgĩthira rĩ rũkiuga nĩ gũthira ona rũtiethira ruothe tuke tucarie muhotani nigetha ikiuga ni gukinya na 55 tukorwo ni kurikia turari tukorwo tumunegerete indo na tumuhureire thimu nigetha tukorwo tukiumiria sawa so ni star 779 hash kwa hivyo watu wajipange ici ni ngiri 21 na 500 ciguru urauga ni kwega atia we Gawe gotide ungehotire kunduta kuria ndoetu na gatuna ndingombo ya mehia jendi wa moyo-ine Ngai wako kenduta ko nikyo ndauga uroneneha Ngai tigane we Ngai wadutire kuria ndohetu ni mushukani akende ithorithia tiare hinya nongimwitikia Jesu urio hatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri Jeli na mwĩhoko ngoro yakwa ĩkaga thayũ nĩmĩnyamaro ya shaitani na ngohwo ndĩkaume kuo Jeli wa gũthara nowe ũkĩigua ikaya rĩakwa nikyo ndauga
neneha uroneneha Ngai tigane we Ngai ũrĩa wadutire kũrĩa ndohetwo nĩ mũcukani akĩndeithũrithia tiare hinya no ngĩmwĩtĩkia Jesũ ũrĩa ũhatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri Tinde na moyo meya koune motolo na maraha mathino utire keguni kafa mweno yo wa Jesu nikyo ndauga uro neneha Ngai tigane we wadutire kũrĩa ndohetwo nĩ mũcukani akĩndeithũrithia tiare hinya no ngĩmwĩtĩkia Jesũ ũrĩa ũhatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri arĩa matũire kuo kĩherithanĩrio-inĩ kĩu kĩa mũcukani na matimenye nĩ tũhũ mũtheri arĩa matendaga kũigua mũgambo wa Jesũ acio matũire merigĩtwo ũkai kwĩ Mwathani tigane we kũrĩa ndohetwo nĩ mũcukani akĩndeithũrithia tiare hinya no ngĩmwĩtĩkia Jesũ ũrĩa ũhatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri mamukanĩte nĩ mathĩ ngoro ciao nacio ikaraihanĩrĩria na Ithe witũ tũcokanĩrĩre tũcire twĩ kĩndũ kĩmwe itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe tigane we Ngai ũrĩa wadutire kũrĩa ndohetwo nĩ mũcukani akĩndeithũrithia tiare hinya no ngĩmwĩtĩkia Jesũ ũrĩa ũhatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri nawe ũkiugaga atĩũthũraine na mehia ngoro yaku mĩhithe wega ndĩkonwo nĩ caitani amu nĩehĩtĩire kũharagania kanitha iria rĩ ciongono cia arĩa mehokete Jehova
gutire kuria ndohete ni mushukani akende itorithia tere hinya nokimwitikia Jesu urio hatĩrĩirio mũrongorie Ngai ũrĩa mũhatũri. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rũu nĩ rwa kanda ĩtagwo rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Jose Muigai na nĩ arakũgeithia mũno. Ndageithĩka sana. Tuko na mũhotani wa mũthia. Tuko na a winner wa pesa ya mwisho na pesa nĩgĩbaũ na kĩndũ pesa taslim ngiri 100 na nĩ ekũigua wega hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nake toko nĩ akirĩrĩirie ihinda iraihu anageria rĩngĩ akĩaga gũkorwo agĩtũngana na mũnyaka na mahinda o macio rĩ ndĩra kwĩra ngucanio ya andũ megwĩtwo Canada na Morocco round of 16 kwambia Arabia in the next ndagĩka 4 ũguo kũrĩa Houston Stadium huko nĩ kũrĩa USA mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup na nĩronire ũrĩa Africa twateng'erio mahenya no hena bũrũri tũgũtũra tũtĩte wa mũndũ bũrũri ũgwĩtwo wa Cape Verde tondũ Vozinha rĩ muthuri ucio Vozinha ni hatari na ni moto kwa kuotea mbali yani followership yake mitandao-inĩ makĩria kũrĩa kwa Instagram niwe goalkeeper ũrĩa mũfuate mũno thĩinĩ wa thĩ ngwĩciria na mamilioni ma andũ makĩria ma 20 over 20 million followers kumana na ngucanio icio cia World Cup ira kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩhota gũtindĩka na kũnyita Argentina rĩu agĩtindĩka Argentina mũndũ gwĩtwo Messi akarigwo gani ndio gani atagwo Vitinha 41 years old akada ya kũrĩa Cape Verde na kũmainũkia gũtuĩka timu ya gatandatũ ya Africa ni ya gatandatũ kana ni ya mũgwanja mena Ghana maraumanire 3-7 kugĩra ũhoro ngucanio cia World Cup Africa Ghana nĩ ira disappointire Ghana by the way turacirĩtie nĩ kũhũra Colombia no nĩ makĩgũthirwo na bao ĩmwe ya ruo ya ĩmwe peke yake na mwakorwo mũkiugĩra ngucanio icio ũhoro Africa tumeona mambo na nĩ ndeto icio raigua tukĩrwo haha nĩ rĩrĩ cia mentality cia mentality rĩ icio turetha mũndũ gwĩtwo James Maina wa Gĩthĩnji James James oya kwerwo atĩa mũnene utie na ũru niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi na twĩna mũgũre wa Karũirũ reke akũgeithie kwerwo atĩa Maina utie na ũru nĩ kwega sana mũno wĩ mwena ũrĩkũ Maina witũ ndĩ Murang'a handũ hetagwo atĩa Kamagoko oh very nice Maina tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ ũyũ kana nĩ ũgũtonyete kũrĩa gwa cheza nĩ ngũtonyete maita maigana ona wagerageria ũguo narĩ nawe woneka he ũndũ he gũgĩthiĩ rĩu Maina nĩkĩ wĩkaga by the way nyandĩkĩtwo handũ mũciĩ gwitũ nĩ Nyandarua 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 kũ Maina kawe wa gwitũ gabuteni niĩ ndikĩrĩ wa kaimbaga mwena ũyũ wewe rũriũndũ itũ tũkĩrĩ kaimbaga mwena ũyũ wa kandutura mwĩyũmia ai wewe wa mũciĩ rĩu Maina witũ rĩ Ngai no hote kũrora thimũ yaku tũkĩaragia nĩ yagufinya kuvuliza kuboreza kubonyeza kaita imagine Maina ruma nĩ watũma rĩu Maina mwĩre tamaka nĩ ndagũikĩria rĩrĩ mwĩre ngiri 22 itharũkanoma nĩ mũgũre wa Karũirũ wa Inoro kwanduka mathako na tũtingĩkũra na nĩ ũĩ ndĩ wa kaimbaga kũrĩa Karaũkũra tũrathura na tarĩki 16 ndakorwo ndahorire thaa ici ndira mwaki ndauga reke nyambe njĩkĩre mwaki ũgagĩthiaga na mbere na kũgĩa mwaki marĩ ngiri 22 na cia kũruta 200 ma gĩbaũ Inoro rĩtikĩrathimũ niĩ ndiumaga Inoro Ngai nĩ wega maĩ nĩ kosa nĩ ndacucĩka nĩ kũigua nginya wĩ wa gwitũ onga nĩ ngũhoete cirĩthiĩ Karaũ kwĩ mũndũ
Ndukigeithie mundu mwega geithania Kapteni. Kapteni reke ngeithie Mwangi tata Mugweru. Na Bukiro. Na mami hara Ruriondo etagwo Irimu kana nyina Akang'ethe. Nyina Akang'ethe magaithike muno sana. Muno. Nawe ugithi na mbere na kuruta wira waku na hinya na kio kiingi. Ngai arathima inoro. Maameni na thi na mbere nawe gukurathima na gugwika wega muno makiria. Ni ndambirie guthaka ire etagwo Kanyakanya. Ugiuka ukitio uguo ru menyakere ko itwarithanitie nawe. Riu no wakiona mundu gwitwo Maina witu. Nĩ ngatho muno na ndugatigithirie hau uthie na mbere. Akiriguo. Itondu ru maundu nginya ni maingi na mega menjira. Amen. Ndukige no tukumwega ma. Na inyuĩ taguo. Asante sana. Asante. Nile ndaigua wega riu mimi kusikia vizuri. Kapteni Ruriondo. Yes, kiria kiangenia ri. Aiguite wega to ciathingira undi. Natiga uguo. Gikeno kiu kiria kiangenia ri. Ni ati gikeno kiu kia mugura ni very natural. Very natural. Ndaigua Ruriondo kaigua tari icagi gwitu kwa mwiyumia. Maina ni ona wega. Riu ona Maina ri. Tiwo kuhurira nyina riu ni mamenya. Amenya mwana ke kindu. Last weekend yakuonire. Last weekend reke tutigane nayo muno masaibu maria macokete makangora weekend iyo. Pole ndiwe ndakienda gukurehera ngeithi cia kuma kuria Thubiri ma. Ni wari na kuria Thubiri. Tore na riri tore na mundu gwitwo Benways. Mamumenya yule MC wa kuria Rumoran. Wa haria na ni murata wako muno na ni ahuraga show ini ra Suria. Na gavana gwitwo Joshua Irungu. Mheshimiwa ari ho. Twari na mwana ucio na Wachira wa kana ni muheshimiwa mubunge. Na twathiite kumagaria njamba itagwo ndagitari Gicena wa Mbuthia. Na ngicoka ngigerera Thubiri na ngikora mundu witagwo Joe wa Point. Kijira ngugeithie muno. Ndageithika muno. Mesalimika sana. Kana Joel. Joe kana Joel. Very nice. Itagwo Kiguru. Kirigo ni mukulima suku. Niguo. Mendogo muno na mucwe. Iti uri gukoragwo gwake ni gapaki keho. Uthiaga ukerorera no ukore mahembe maigana kauga. Ucio ni murimi wa passion. Akoragwo na passion fruit onake ni merigete ni aregagwo mugambo wa murimi na mucwe ni njamba ndirutiri wira muno. Niguo. Mundu gwitwo Thomi ni mwirigete kwaria. Thomi tutierega mundu twirega kwaria ri ni mundu gwitwo OJ ni turaritie OJ to gukiriunga kuri no arariunga kuri ground ni mwitikirite wega. By the way muthuru wetagwo CY wa nuclear ri niwe chairman wa nuclear investment tidakijira ngugeithia muno. Salimika sana ngakora muhindira wagerera hau hake ri kurenya hururu ri ugakemugeithagia ndi mugeithia mena kada itagwo million ateu million ni umwe hiya million ona kena wako kwa nuclear ni million no haria donie takirire ethi haria ha point million ni muthuri mwega muno ta million na geithike muno riu ri ageithio ni Gasha Simon mesalimika sana mutungatiri ithuĩ utwitikirie tumire ni ndirenda muthie nigetha twakirore maundu wa usukani arikemalirikanie atiriri wina mbia *779# ni raruta wira na ngirikia kumathomera matangatho maya ri nigukorwo ngiambiriria kuneana mbeca koguo mundu athi na mbere na gwika uguo kuhinya na mbeo *779# na already mbeca iria njego ni korwo ngineana ici ni ngunina mani kanina ngiriki kumathoma uguo mama oba kunyitithia mundu ciringi 10,000 nigetha mamenye nimetikie nima ni ndoka na ndinoka moko matheri koguo ni *779# ati undu wa gwiciria ni kugora thaka na ino rwa gikone hindi uraingira ria mbere ikinya riu ringi ni ria kugora nda guthaka cheza box ucagure gathanduku kamwe hari tuthanduku tuna tugakwira twiri twina mbeca mani na hwatikiri undu ungi no kurihira na gukorwo wi mbeca-ini kabisa ino ni iyo ndirakureherania ni bonus koguo ri no ihotanira gatagate ga ciringi 100 nginya ciringi 100 igukorwo kihotanira. Very nice very nice ithu ni kumeria ni ihinda riega muthikiriria ndio ni twauma marima tukona na Jumaine kiroko njitagwo General Show na njitagwo the super lady mugure wa Karirũ na nginuka ri Mama Sari na Madam Jerry wa kuria Kinari Girls matiragithie National M-Pesa Academy cia Central macoke magacoka the National Competition Term 2 School Games o kuria M-Pesa. All the best muthako-ini wao wa rugby na utuko mwega muthikiriria ni twirigano na tukigwa wega ni Ngai tunane mahinda mangi. Asante.
ndukoigetiwe na ndukoigeshumenene menyanyewe na nyomuthi. Thank you. Tumwitaga Peter Warungu na ruboro rwakarwega muno ati twire no ati agekorwo tiwe ugutiga ungumania ri tatwire no ndukoige ciume nene ni mitambo ni rawendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM ona mucio wotu ginotana njetagwo mugikujo na ni gwendete muno aruka hwaini wa mothe nigetha nguthomera imenyithia ciabata rondu mene imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani na ro ni thaigire ihitukitie ndagika 10 no nguririkania ati ngirikia guthoma imenyithia ici ni korwo ikunyitithia mbeca ciringi ngenge ciringi 10,000 mwago-ini wa cheza kana mwago-ini wa chagua box hawatiri udungi cheza box niyo arathi na mbere cheza box niyo arathi na mbere koguo nie ndirenda undu ngenie kiru kira ndina bata nakio ri ni njigua ati we cheza box niyo arathi na mbere ni njigua ati no wa hinya star 779 hash hinya star 779 hash ona hinya star 779 hash ni ukurio urenda guthaka na ceceni iri kuga ni Inoro urio ni muthako urenda guthaka uga cheza box warikia kuga cheza box yoro uguo no kurihira kiria kiagirire na uikorwo kiingirio thiini wa mbeca kana warikia kurihira ukorwo gathandu karia gucagura kena mbeca ndikana icio racia mukira hau koguo wike gwika uguo riu ni star 779 hash thaigire ina ndagika 11 riu. Chairman wa Defo Company Limited etagwo Peter Mwangi mena directors maramenyithia members ya othe ati uheani wa dividends iria ciambiriirie kuheanwo Jumaa tariki 20 mweri wa keri mwaka uyu muthenya wa mwisho wa kuheanwo ni Jumaa tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka uyu gutire marihi makarihwo ringi thutha wa tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka uyu aria matoete dividends ciao mekigwo wabici-ini ya Defo Heshima Center Nakuru County mathaa ma wira na mundu okana share certificate yake waigwa kimenyithia gikinirorio ndugakire nakio tigirira no wamenyithia ucio ungi. Archbishop Waris Gitaushiri na Divinis Quarters Community Group Enosupukia Welfare Association Group maramenyithia members othe ati register ya aria mahetwo mugunda ni thirikari iri tayari. Members othe marorio mwaka wa bicine yao ya kiama Joska Kagudo Road hakuhi na Midpoint Hardware na members ni maramenyithia ati wabici yao ndicienjetie irio Joska members member agokana certificate kibande pini na passport igiri wira ucio ukambiriria kuma tariki 22 koguo no wambiririe no karikira tariki 18 mweri wa mugwanja mwaka uyu nogere kumenya uhoro wothe no uhure na beno 0759 737 196. Family ya Joseph Shafuthu wa Ng'ang'u ni yakoma kura Oljorok hamwe na organizing committee ni mareta andu a wendi mwega rucio kiumia tariki 5 mweri wa mugwanja mwaka uyu Kamukoji Grounds Oljorok Town kwambiria thaa mugwanja cia miaraho igongona-ini riri ni ria kuriha bili ya thibitari ya ciringi 900 hamwe na kuhariria mathiko ma Mama Jane Ng'ang'u na murio Chief Obadia alia mere yao ihingiririo thibitari yao ya Pope Benedict kura mwena wa Nyahururu. Mushango wa kumahoya ona wiruteri ni ikamukerwa na ngatho na ni undu wa horo makiria raniria na John Mwangi namba yake ya thimu ni 0725 266 832 namba ya John Mwangi ni 0725 266 832 agaibwa mu ya morathima ukihariria komanyitirira muthenya wa mathiko ma aya eri Mama Jane Ng'ang'u na murio Chief Obadia ni mukumenyithio thutha wa harambe tukoigwa Mama Jane o hamwe na Chief Obadia gibitwa mweke uruko gitathiraga muroma makwega kuraga na rucio andu a Njororoko mugagithie kunyitira family ino ya Joseph Shafuthu wa Ng'ang'u kuma Njororoko aria matigitwo muthuri family yo ya Ng'ang'u ni matigitwo na maito wao uria witagwo nyina wa Jane na murio ogwitwa Chief Obadia. Chairman wa mugunda wa Gacembe Mutarakwa John Kamau na komiti ya kane maramenyithia members ao aria matari title deeds magoka wabici Gikonyo House muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu kuma thaa 3 cia rucine na ni nginya thaa 6 cia miaraho waigwa kamenyithia giki ni urorio menyithio cio ngi kana hure thimu ino 0724 660 139 origina namba ya thimu ni 0724 660
139. Family ya mutigaire Bishop George Giginganga, family ya mutigaire Bishop George Giginganga kuma Kutus Kirinyaga County wanaririkana mwaka umwe kuma rĩrĩa Bishop George Giginganga atutigire kuri tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu amutigire kemwire no ngoro-ini watutigire kemwire no ngoro-ini citũ nĩ twĩtĩkĩrire kwenda kwa Ngai gũkũhurũkia thayo wari ithe witũ wa family uria tutakagia ungi na uririkanagwo muno ni mutumia waku Martha Wanjiku Ngigi, ciana ciaku Kefa, Samuel, Daniel, Beth, John, David, James, Rahab, Wilson, Moses, Ruben, Zakaria na Salome na sisters na brothers. Family yothe kanitha yothe ya APCA na arata othe tũraiga nĩ thengio mũno kũrĩa rĩothe matũteithĩrĩirie na kũrũgama na ithuĩ mahinda me mothe. Kĩririkano gĩgakorwo AIPCA Kutus Church mũthenya wa Jumatano tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ kwambia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Thiĩ na mbere kũhurũka thayũ nginya tũgacemania rĩngĩ ngoro-inĩ citũ ũgũtũũra ũririkanĩtwo. Nocio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata rĩu reke ngũthomera imenyithia ciarĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endo wanyu Ngai witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu. Nĩ mũkũmenyithio kĩa Jane Wairimu Gacuĩrĩ. Jane Wairimu Gacuĩrĩ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Gay One Estate Rangata Nairobi. Nĩ mwarĩ wa Tigiri Thomas Gacuĩrĩ Kagotho na Miriam Wambui wa Bita. Nyina mũnyinyi nĩ mwendwa na Rahab Njoki Gacuĩrĩ wa Kamoni. Nyina wa Mary Wambui na Gibson Mathenge na Mutigiri John Gacuĩrĩ. Maciarĩirwo na Francis Kagotho wa Rangata, Irene Njoki Ndung'u wa Sipiri, Beatrice Muguhi, Gladys Wariara, Mutigiri Humphrey Waweru na Geoffrey Gĩkang'a. Mwarĩ wa ithe na Masim Mukuhi, William Kagotho, Alice Wanjiru, Sami Kamoni, Nancy Mobi, Ruse Waja, Helena Bogwa na Edwanire Mary Nyaruiro na Monica Wambui. Nĩkũracemanio kwa mũriũ wa nyina Gay One Estate house number 27 kohena kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Montezuma Mona Lisa Bagathi wĩ mũthenya wa gatatũ tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thaa 2:30 cia rũcinĩ uthahurũkĩra Ng'ata Cemetery thaa 4:30 cia rũcinĩ. Jane Wairimu Gacuĩrĩ Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Ngugi Bashia. George Ngugi Bashia kana Jeki wa Ngigi Market Muthumu nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mũrũ wa atigaire Michael Bashia na Gladys Mobi. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Anderson Jenga wa Kerwa na Hana Jerry Mugai wa Gababa. Nĩ mũthoniwe wa Olenkida Kuya na Rose Nyatu Mama Sepeyan wa Loitoktok. Mũthuri wa mũtigaire Eunice Sempeyan Ngugi na Margaret Wambui Ngugi. Nĩ ithe wa mũtigaire Michael Bashia Ngugi, Joseph Kuya Ngugi, Anderson Jenga Ngugi, Gladys Mobi Ngugi, Lydia Wangari Ngugi na Ngigi wa Ngugi. Ici ciarĩwe wa Karo wa Njirũ Bashia, Pauline Mukami Kuya na Sarah Duta Jenga. Nĩ ithe mũthoni wa Dennis Wekesa na nĩ mamwe wa Bishop Ng'ang'a Bashia wa Kerwa Revival na Ngĩngĩ. Nĩgũkorwo tũgũka tũingĩ andũ nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Muthumu o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na kiumia tariki 5 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ nyenya cia mwera honde rũciũ nĩ gwakorwo na gĩthomo na harambĩ. Mũrũ kũrutwo KU Referral Hospital Mochari tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ nĩguo kũrania mathiko rĩgakorwo ACK St Peters Ndũnyũ kwambia thaa 5 na thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩbiko hakuhĩ na Kĩbiko Police Station. Gũka kwanyu mahoya manyu na wĩrutĩri wanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ Mwathani. Mama kwega kuraga George Ngugi Bashia kana Jeki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Hana Wanjiku wa Tatua. Hana Wanjiku wa Tatua nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa Ngemwa hakuhĩ na PCA Church Ikino Ward Gĩthũngũri Sub-County Kiambu. Nĩ mwana wa Tigiri Reverend wa Tatua Kĩbere na wa Ngũi wa Tatua. Nĩ nyina wa Ive Waithira na David Macharia. Maciarĩirwo na Mine Wambui, Atigiri Sarah Nyambura, Kĩbere wa Tatua, Rebecca Wanjiru, Ruthu Jerry, Solomon Wambu, Rahabu Ng'endo na Naomi Waithira. Ararĩ nyaciarawe wa Lucy Wanjiru, ararĩ tata na cũcũ wa Aingĩ. Nĩkũracemanio gwake Ngemwa mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kũrutwo Centuries Hospital Mochari Kiambu Road mũthenya wa gatatũ tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩguo kũrania mathiko na mahoya irũmĩrĩre PCA Ngemwa thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marĩkĩrĩria gwaka mũciĩ hakuhĩ na kanitha. Hana Wanjiku wa Tatua Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga.
ni mukumenyithio ko kia Pastor Grace Joki Jogona kana wa Mukami. Pastor Grace Joki Jogona wa Mukami ni urokechwa mwathani na wa kumanya hururu ni mwana wa Tegeri George Kiongo na Gladys Wagoi akia Gada Village Nyeri County. Mutumia wa Mutegeri Frederick Jogona wa Bogo ina wa Pastor Evelyn Mukami wa International Christian Center Buruburu, Perpetual Wajiro, Josephine Nyabura, Caroline Muthoni, John Wabogo na Mutegeri Gladys Wagoi. Yashira wa James Wanyugi, Stephen Kemani, Jacob Mugeni na Lea Wabogo. Asienwa na Gathoni, Mushiri, Kamau, Wamae, Kifoi, Washukana Mutegeri Wajiro. Ni mwana mwe wa Perpetual, Rose, Ann, USA, Elder Jane wa Home, Joyce na Mutegeri Mwalimu Hari wa Home. Ni Joshua Keila, Christo, Timon, Chloe, Yaniv na Retro Baby Joki. Ni tata kazi na mwanata waige. Ranyoba nanata, pala chamanio muthenya International Christian Center Buruburu, KAG East University, kwa biadhai komine mwana nudhushia hawaini, na kwa mushia sironi marumanet, lakeda shia meraho, kohaya na kohari madiko. Mwiro kuto Montezuma Funeral Home, Pagathi Road, muthenya wakatatu tariki nyanya, mwali wa mugwaja mwaka udhinashara shia rushine, wahena madiko iro mirere kwa mushia sironi, marumanet, Laikipia County, na ukerotho Timotheo wa Kerinya mugwaja, ini doita balere jaga, inyali ya kwa ndirikinyi Timothea, ona ni dore tia wetekio wakwa. Pastor Grace Joki Jogona wa Mukami, geia kwe kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Ambrose wa Bogomegwe. Ambrose wa Bogomegwe ni haurukechwa mwathani, ni muri wategeire Megwe wa Borothi na Gema wa Megwe. Muthuru wa Rose Lucy wa Irimo wa Bogo, Ithwa Elizabeth wa Jiro, Jane Muthoni, Esther Nyabura, Joyce Nyagothi, John Maina, James Guyo, Boniface Waitito, Ruben Washira na George Mwangi. Ishara wa Charles Jogona, Palmasio Getecha, Muthoni Maina wa Goguyo, mutegeire wa Irimo Waitito, wa Gare Washira na Jerry Mwangi. Asienero na ategeire Tabitha Nyabura na Muthoni Koskei Nyakiugo. Muro wa Ithena Joseph wa Bogo, James Kariuki, Nyabura na ategeire Nyabura waja wa Bogo, Mugai na wa Maitha. Ne fafa guka fafa ya keri mama na murata waige. Kwa chamonio muthenya gwa kamushie githiorore busara kuhoya na kuharia mathiko. Mwiri ukaruto Nyahururu County Referral Hospital Mochari muthenya wa keri tariki mugwanja mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Muhoya na mathiko iromerera gwa kamushie Nyahururu busara githiorore village kwa bria thaa 4 cia rucine. Ambrose wa Bogomegwe ngewitwa kwa kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Joseph Mureithi Irogo. Joseph Mureithi Irogo ni ahuruketio mwathani na ahurukire kuri tariki 29 mweri wa gatandatu mwaka uyu na wa Marwa Village Dakaine Mukaro location Nyeri. Ni muri wa tigaire Paul Irogo Kehuria na Grace Nyaitaha. Ni muthuru wa Mwendonire Faith Wawira na Esther Wagoi. Ni ithe wa Paul Irogo, Peter Kariuki, Purity Wagare, James Idongo na Trufena Wajiro. Asienero na John Washira, Patrick Koge, Rose Kagore, Kenneth Kiroga, atigire Peter Kuria, Elizabeth Duta na Monica wa Maitha. Neguko wa Hope Mwihaki na Faith Wawira na Gege. Kwa chamonio gwa Kamaro wa thaa 11 cia hwaini ni undu wa mahoya. Mwiroko tumutomo hosto mochari mwambiririo tariki 3 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Igongona ni gwa Kamaro wa kurigania na mukawa wa FK Resort and Spa Nyeri thaa 4 cia rucine. Tugene mwathani wa muheanire no wa mushokerete itwarekerero gocio mama kwega kuraga Joseph Mureithi Irogo. Ni mukumenyithio ko kia Elijah Ginyo Gicuhi. Elijah Ginyo Gicuhi ni ahuruketio mwathani na wakuma Gesha Farm Rongai Nakuru. Ni muri wategere Crispo Gicuhi Njoroge na Zipora Wajiko kana Mwenyeri. Macianirwo na mutegere Josephat Njoroge, John Jega, mutegere Peter Bai na Elizabeth Joki Githegi. Muthuri wa Miringedo Ginyo, ithe wa Ruth Wajiko Gitonga Ginyo, Crispus Mushai Ginyo, John Jao Ginyo na Joseph Njoroge Ginyo. Ishara wa Moses Gitonga Mate, Joyce Wairure Mushai, Joyce Kafura Jao na Caroline Jerry Njoroge. Wachamonio gwake Gesha Farm na New Savid Hotel Kiambu Road na Karuto Mash Nakuru Jumaine tariki mugwanja mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Wahema Croix St James Salga thaa 4 cia rucine ahurukio gwa kamushie Gesha Farm. Elijah Ginyo Gicuhi geia kwe kiuruko gitathiraga, mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Ruse wa Boimwai. Ruse wa Boimwai ni ahurukitio mwathani ani mwana wategire Butete Kithiongo na Margaret wa Boing. Na Margaret Wabura. Mutumia wa mutegere Stephen Mwai Muono ni nyina wa Moyokiama Gladys Wabura Mwaniki, Dr. Butete mutegere Bernard Wajohi Thiongo Mwai, mutegere Fantasy Muono, Johnson Mutahi, Joseph Mwangi Mwai na James Gashaga. Asienro na Mwendonire Muthoni Butete
retired senior assistant chief Simon Mwangi Butete na wachega kaja na Nicola Shamanio Hamza Makadara thai komi thai mwe ya hawaini ni muloko tuwa Karati na district hospital mochare wa keri tariki mugwanja mweri wa mugwanja mwaka wa igiri cia rucini mahena mathiko mano mirere gwa Kamucie Gako village mukoro ine Nyeri county Lucy wa Boimoi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Lucy wa Jathuku. Lucy wa Jathuku ni hurukitio mwathani na hurukire tariki 27 mweri wa gatandatu mwaka uyu mwana wa mutegire Benson Kafuthi Macharia na Joyce Nyambura wali muthoni wa mutegire Githiji Kahora na Josephine wa Boy Nyaroita mutumia wa mutegire Douglas Duke Githiji nyina wa Josephine wa Boy Geoffrey Githiji na Benson Kafuthi ni shosho wa ciana nyingi nyaciarawe wa John Zomo Doris Ingethe na Edith Kalela aciarwo na Jane Wangui Duncan Mwangi mutegire Priscilla wa Boy Christine wa Rukena Charles Muriithi na Teresa Muthoni maramwe wa Wachira Ithagu Kague Macharia Mwangi Salome Wangui Wangari Muthoni na Ndegwa atigaire Maina Eunice Nyambura na Kahora ndakwacha muri Buruburu phase 3 thai 11 na nuthu cia hoini mathikono wa keri tariki 7 mweri wa mugwanja mwaka uyu risha Nyahururu Nyandarua county Lucy wa Jathuku gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Brian Murimi Mureithi kana Yobi Brian Murimi Mureithi Yobi ni arurukitio mwathani na rutaga wira na Carnival Cruise Line Miami USA ni mwana wa Finehas Mureithi Kariuki na Sisiri Muthoni Mureithi machenwa na Collins Munene Mureithi na Cynthia Murugi Mureithi kaguka ka mutigaire Joseph Kariuki Kathara na Grace Kanyiva Kariuki atigaire Mr and Mrs Steven Nyaga Kamau arali muihwa wa Muturi Jage mutigaire Kiarago Lydia Dwiga Caroline Lydia wa UK George wa UK Lucy wa UK na Gege arali kazi na murata wa ige anakwacha muri kwa mushi Mebre State Milimani Court Elgon Avenue dinashana nuthu cia hoine muruko tu KU Referral Funeral Home bypass muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu themwe ya rucini wahya maromirira kanitha-ini wa ICK Christ Church Nembure Embu thenya cia rucini mathiko magakorwo mugonda-ini wa Nembure Embu County Brian Murimi Mureithi Yobi gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Mary wa Jirukongo Mary wa Jirukongo ni hurukitio mwathani no ni mwale wategeire Isaac Murito Keruku na Wangari Murito Keruku ni mutumia wa mutegeire Daniel Kongo Kefigo na ni nyina wa Virginia wa Jikojao Jemima wa Garegashie Jackson Kefigo Kongo Naomi Jerry Kara Aliziduta Kongo Edward Murito Kongo na Hana Joki Kongo machenero na ategeire Anastasia Duta Muheja Rahabu wa Jikominai Hana Muhaki Dhuo na Veronica wa Jiko Gaitao Jega Kafuthia na Neithio Mwe na Duta Kagori Mirwa Ithira Njoroge Mushani Philip Kakeruku Murito Margaret Wajiro Muje Martha Wangari Kafogo Francis Mwaura Keruku na tegere Joseph Njoroge Murito James Kerago Murito na Susan Mwenyeri wa Ngai ni shosho na maito waige uranyibona na tari marasha muri gwa Kamucie Karwege na mwiri ukaruto Nazareth Hospital mochari Jumatatu tariki 3 mweri wa mugwanja mwaka uyu thegire na nuthu cia rucini igongona gakorwo kiritaina wa PCA matoguta thenya na nuthu cia rucini gutha mathikone gwa Kamucie Karwege Githega Miri wa Jirukongo Ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo kia Agnes Wangui Leonard kana nyina wa Jimmy Agnes Wangui Leonard nyina wa Jimmy ni ahurukitio mwathani na wakamune Gaba Village kama Sharia location Murang'a County utho andwari ya ihinda iraya oni mwana wa mutegire Bernard wa Home na Esther Wajiko ni mutumia mutegire Leonard Mwangi Kagoma aciana na Nicholas Mwangi mutegire wa Risho Nancy Wangari Rona wa Karima Catherine Jerry na Beatrice Wajiro ni nyina wa mutegire Josephine Wajiko mutegire Lydia wa Irimo mutegire Jane wa Boy James Maina Winnie wa Gari Duncan wa Home na Lona Wajiro mother wa mutegire Joseph Deru mutegire Joseph Koira mutegire Alfred Jogona Esther Wathano Edward Ridegwa Edna Kaleche na Same Karano wa Equity Bank nicho watu chuchu na tuchukuru tuige na monata wa ige adwani morasha monia kwa Kamucie Kamune Gaba Village kama Sharia location Murang'a County na kwa Samuel Karano Kahawa Sukari Barigo Third Avenue kumathina cia hoini buruko tukeria ine Mission Hospital mochari muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaigire cia rucine igongona gakorwo kiharo-ine kia Gaba Primary School thenya cia rucine
mathiko marumirire gwa kamuciĩ ka Mune Gaba Village Murang'a County. Agnes Wangui Leonard nyina wa Jimmy ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Barĩ Kinya. Dr. Barĩ Kinya nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ni PhD CEO na founder wa WEET Enterprises Limited na ahurũkire kũrĩ tarĩki 28 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Dr. Kinya nĩ nyina wa Wambui Kenya na Mũngai Kenya na nĩ cũcũ wa Batia Mwangi. Nĩ mwana wa atigĩrĩ Dr. Arthur Joseph Kenya na Virginia Wambui Kenya Agemo Village Kino Gĩthũngũri Sub County Kiambu County. Nĩ mwarĩ wa nyina na wa Gary Cleland wa Canada na Lawrence Cleland atigĩrĩ Kahugo Kenya Muchai Kenya na Kalefe Kenya. Ararĩ tata kazi na mũrata wa aingĩ. Mũcemanio wa kĩririkano nĩ aramithi nĩ ũrĩkĩtie gwĩkwo na nĩ gwakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mũthenya wa gatatũ tarĩki 8 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ Rosedale Gardens Kilimani of Dennis Pritt kwambia thaa 8 cia mĩaraho. Dr. Barĩ Kinya Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Engineer Ephraim Wahome Muriuki. Engineer Ephraim Wahome Muriuki nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire tarĩki 23 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na mũthuri wa Paris Murugi Muriuki. Nĩ mũriũ atigĩrĩ George Muriuki wa Ruiru, Grace Wangui Muriuki na Wairimũ Muriuki ya Bogo-inĩ gĩa Gatika Shopping Center Karatina Nyeri County. Nĩ mũthoni wa atigĩrĩ Reverend Stefano Wachira na Emily Wachira Mahiga Othaya Nyeri County. Na ithe wa Kenneth na Karo Muriuki, Patricia na Same Githegi na Steven na Christine Wachira. Nĩgũko Emmanuel, Mathio, Natali, Mwema, Imani, Sifo, Tamara, Malaika, Malkia, Malik na Malakai. Nĩ maramwe cousin mama na mũrata wa aingĩ. Bana na tani maracamanio mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gwaka mũciĩ Karen kũhoya na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Karĩ gakorwo kiumia rũciũ tarĩki 5 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ PCA Karen kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa gatatũ tarĩki 8 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ mũgũnda-inĩ wa Ndũnyũ Njerũ Kinangop Nyandarua County kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho. Engineer Ephraim Wahome Muriuki Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elias Wendua Kĩhonge kana K. Elias Wendua Kĩhonge K nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kĩrĩa kĩonekana tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ arĩ aici Gĩthumo Mission Hospital na nĩ thutha wa ndwari ya ihinda inini. Nĩ mwana wa atigĩrĩ Ezekiel Kĩhonge Kĩng'ara na Elizabeth Thigia Kĩhonge. Ithe wa Nahashon Nyũmũ, Anne Wangeci, Beth Waithera, mũtigĩrĩ Ezekiel Kĩhonge, Mary Wanjiru, Josephat Kimani, Kennedy wa Ng'ombe na Faith Wangui. Macianĩrwo na mũtigĩrĩ Mary Wanjiru Mwaura kana Auntie. Ani mama wa Lois Duta, Elizabeth Waithera, George Kaanti na Geige na nĩ guka wa aingĩ. Mahoya makuharĩria mathiko nĩ gwaka mũciĩ Kimandi Village, Ndakainĩ Sub Location, Kĩgoro Location, Gatanga Sub County Murang'a County na mwĩrũ karutwo AIC Gĩthumo Mission Hospital Mochari. Wagatatũ tarĩki 8 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ ahurũkio Kimandi Village. Mwathani wa heanĩro nowe wacokera Elias Wendua Kĩhonge K rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ameni. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjiru Mwangi. Gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjiru Mwangi nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjiru Mwangi kĩrĩa kĩonekana tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ mwana wa atigĩrĩ Kamũrĩrĩ Buthia na mwarĩ Kamũrĩrĩ. Mũtumia wa mũtigĩrĩ Mwangi Tama, nyina wa Mũthoni, Wairimũ, Njeri, Chege, Mĩgwi, Wangarĩ na atigĩrĩ Wahome, Ndung'u, Macharia, Wanjikũ na Wambui. Macianĩrwo na atigĩrĩ Buthia, Mũigai, Gathoni, Kariuki, Njakerwa, Macora na Kimani. Nĩ cũcũ na maitũ wa ciana nyingĩ. Nyũmba na mwĩrĩ ũkarutwo Spirit Funeral Home mũthenya wa kerĩ tarĩki 7 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ mahoya na mathiko maumĩrĩra gwaka mũciĩ Spirit Mahiga. Beatrice Wanjiru Mwangi Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Kari Kenywa. Julius Kari Kenywa ni ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wakuma Kagoshi Village Gatei Sub Location Magutu Mathira East Nyeri County. Oni mũriũ atigĩrĩ Francis Kĩbue Ngegi na Paris Wadia. Mũthuri wa Winfred Wago na ithe wa Richard Kĩbue wa Canada, Caroline Wadia wa USA, Ajira Nyawĩra wa USA na David Kagwaba. Aciarĩirwo na Grace wa Boitate Tathit wa UK.
Nelson Matimo mwendwanĩire Mary Gathoni Kamuru na mũtigĩrĩre Livingstone Murage. Family na anatani maracemania kwao Kagoshi na gwake Buruburu Phase 2 house number 645 thaa 10 cia hwainĩ kũhoyana kũharĩria mathiko. Mwĩroko twa Montes Makafati Funeral Home mũthenya wa gatatu tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ na igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Kagoshi thenya na nuthu cia rũcinĩ. Mwathani wa hianeno yo wacokera Julius Kari Kenywa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nimukumenyithio gikuo kia Francis Waweru Kibathi kana waki. Francis Waweru Kibathi kana waki ni ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa Roiro Town na mwana wa Tigiri Henry Kibathi Gĩkumbe na Emily Njoki Kibathi. Mũthuri wa Virginia wa Ngũi Waweru wa Fiji Filings na ithe wa James Kibathi, Caroline Wanjiru wa Roiro na Winnie Njoki Waweru. Aciarĩirwo na mwendwa Milka Mũmbi Kamau, mũtigĩrĩre Samuel Gĩkumbe Kibathi wa Kĩamũthubarĩ Nakuru. George Gige Kibathi wa Gacoki, Margaret Jerry Dongo, Simon Kariuki Kibathi wa Nakuru na mũtigĩrĩre John Mutharia Kibathi wa Nakuru. Nĩguo kawaingĩ kũracemanio gwake mũciĩ thutha wa Roiro wa Ki Highway Motel hakuhĩ na Roiro Stage na mũrũkũtwo KU Thika Road mũthenya wa gatatu tarĩki 4 mweri wa 7 mwaka ũyũ na 2 cia rũcinĩ ũthigongona ya mitha rĩrũmĩrĩre Zedek University Roiro na 5 cia rũcinĩ na mathiko nĩ gwaka mũciĩ hau hakuhĩ. Francis Waweru Kibathi kana waki gĩwitwo kwa kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio ko kia Ruth wa Ngari Karanja. Ruth wa Ngari Karanja nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Arthur Karanja Kĩbonyi na nĩ mwana wa tigĩrĩ Paul wa Tĩri na Janet Wambui, nyina wa Njoroge Kariga wa Mimi Kariuki na Mine, nyaciarwo wa Shiko Susan na Judy, maciarĩirwo na Karinga Wambui wa Iganjo Nduta wa Jiko na Tigaire Mũirũ Mwaura Mũngai na Elda Thuku. Nĩ kũracemanio gwake Ngaita mũrũkũtwo Centuries Athĩndĩgwa mũthenya wa kerĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ na 2 cia rũcinĩ wahema gakorwo kanitha-inĩ wa PCA Ngaita mathiko nĩ gwaka mũciĩ Ngaita Ting'ang'a. Ruth wa Ngari Karanja gĩwitwo kwa kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kia Francis Njoroge Kinyanjui. Francis Njoroge Kinyanjui nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na wa kuma Bogiti location Gatanga Murang'a County. Nĩ mũriũ wa Tigiri Bidan Kinyanjui Gakuo, Damarizi wa Ngũi Kinyanjui, Miriam Mujeri Kinyanjui na Esther Gathoni Kinyanjui, mũthuri wa Lucy Murugi, Njoroge retired leader wa ICK Holy Trinity Bogiti Parish na ithe wa Damarizi wa Ngũi John Kinyanjui, Agnes wa Boi, Lydia wa Njiro, Isaac Mwangi na Mase wa Jiko, na father-in-law wa Maureen Cherotich, Ann Mwangi, Jackson Kamau na James Godho. Maciarĩirwo na Geoffrey Warowe, Zakaria Karanja Kinyanjui, Peter Njoroge, Dr. Karanja Kinyanjui wa Thika, Mary Muthoni, Esther Wanjiko, Lydia Joki, Joyce Kafura na tigĩrĩ Lydia Wanjiru, Edward Murang'a, Frederick Mwangi, Elijah Mwangi, Julius Kamau, Ronald Kife, Francis Kamau, Grace Wago, Rachel Wanjiru na Helen Waithera. Mũrũkũtwo Montes Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa kana tarĩki 9 mweri wa 7 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ mohena mathiko irũmĩrĩre kaburi-inĩ ka family Bogiti Muthande Village Gatanga Sub County na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Francis Njoroge Kinyanjui gĩwitwo kwa kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ucio nĩ guo mũthia wa imenyithia cia bata o ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani kũrĩa ciothe mathiagĩte Ngai witũ aromanengeria kĩhurũko gĩtathiraga maroma makwega kuraga. Na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endo wanyu kuma gũkũ Inooro FM tukamwĩra Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ, athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu hĩndĩ-inĩ rĩrĩ mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma. Ndigigũkua ngoro nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Mary Kamau. Digo kwa ngoro ndikorwo nĩ hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita owe mũndũ wĩrĩri bara na nowe mũhingia wa irĩkanĩro. Digo kwa ngoro ndikorwo nĩ hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita owe mũndũ wĩrĩri bara na nowe mũhingia wa irĩkanĩro. We Ngai mwene ũhonokio wakwa mũthenya ndindaga ũngĩkũrĩrĩra ona ũtukũ niĩ ndĩ o harĩwe ihoya rĩakwa rĩ reke rĩtonye hau ũrĩ. Ngai mwene ũhonokio wakwa mũthenya ndindaga ũngĩkũrĩrĩra ona ũtukũ niĩ ndĩ o harĩwe ihoya rĩakwa
makwa magũcũthĩrĩirie mwĩhoko wakwa wothe no harĩwe rĩrĩa ndagwĩte ndahoya ũnjigue Moisho Muthamaki Samueli agĩciarwo hauroheinĩ rwaku kwoguo na rĩrĩa niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ngagĩa hinya nĩ kũmenya ndĩ nawe nĩngwĩhokete we mũnene wa ita Digo kwangara dikoro ne hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita mũhingia wa ĩrĩkanĩro digo kwangara dikoro ne hinya nĩngwĩhokete we mũnene wa ita Shesheni hakuhe nawe.
wa Ngai. Thank you. No tuthiete wega, no tuthiete wega, no tuthiete wega, no tuthiete wega, maundu magoka wega fiu rekwambe kwamba kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Samuel Ororiu anjĩre kana nĩ amũkĩra kĩndũ thimũ-inĩ yake.
Gira kumwetho riu nigetha riri anjire kana ni amukira ciringi 10,000 thimu-ini yake tondu guo niguo kwagiriire niki thimu ino agena kudeti down niki no ikwagira tondu mundu gwitwo Samuel wa namba 0723 ikarikireria na 931 ni ahotanira ciringi 10,000 riu ndi munengerete ciringi 10,000 koguo ngicokereria no korwo nginengereria mundu ngi mbeca ciake no korwo nginengereria mundu ngi mbeca ciake koguo kiria ni ndirenda wike ni uhinye star 779 hash hinya star 779 hash ni ukurio urenda guthaka na ceceni iriku ugane inoro urenda guthaka muthako uriku ugane cheza box no kirikia gwika uguo kiriko ihuria cheza box ni ukureherwo tuthanduku tuna twiri hari tu tunari ngwiraga twina mbeca koguo kiria urabatara gwika no gucagura kamwe koguo uhotani waku uri iguru ni uhetwo mweka wa kwihotana uri iguru muno tondu kuhinya uguo gukora mbeca hau atiri undu ungi na kurihira no mbeca ciaku urakora cingirite thimu-ini eno nie no bonus ndirakuhe koguo ririkana no wihotanire ciringi iria nyinyi muno ciringi 100 wambatiri uguo nginya ciringi 100 koguo agura gukorwo kihika ru thaa ici turaria nawe wagwo ni gukorwo kihika gwika uguo nigetha wamukire mbeca ciaku na wahitia kugia kuhotanira haha nyina ni njuke nguhe bonus ingi ya ciringi 10,000 koguo wihike gwika uguo nigetha maundu makorwo me mega nigetha ngorwo ngikunengereria kindu oro riu kahinda gatari kuraihu icio 10 ni ndaneana no nguneana ingi koguo ikara mitambo-ini na wiki uguo Shesheni hakuhe nawe ona kero ketagwo Paddy Patrick Munene rwimbo rwake rwitagwo niwe wagiriire Mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa kihoti wa Juda mutoria wa mothe kidongorie baba mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa niwe wagiriire mutorere-ini wakwa Tutaga muthini kiara-ini kia mahuti ukamwambararia rianire na nene Tutaga muthini kiara-ini kia mahuti ukamwambararia rianire na nene Niwe wagiriire mutorere-ini wakwa Niwe wagiriire mutorere-ini wakwa Riria ndithina-ine unyumagiriria iguru ria mathina Riria ndagirika riria ndithina-ine unyumagiriria iguru ria mathina Niwe wagiriire mutorere-ini wakwa Niwe wagiriire mutorere-ini wakwa Kiumo kia wega githima gia thayu
njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa kĩhumo kĩa wega gĩthima gĩa thayũ njĩtĩkĩria ngwĩte mũrangĩri wakwa niwe wagĩrĩire niwe wagĩrĩire niwe wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ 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 wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa Shesheni hakuhe nawe. Guciarwo kwa Jesu kungenagia muno kuheaga ukuya rũciũ rwega aciarĩirwo andũ mũharatĩ-inĩ nake baba
Thank you. Tumitaga Martin Benson mitambo-ini no endete muno mitambo-ini ya Inoro FM. Oni mucio wo tuginotana tugithina mbere na komereria ria matigitwo ni endwa ao tukamwira poleni sana na Ngai witu athie na mbere na kurugama na inywe na kuhoreria ngoro cianyu. Kimwa dawa kuma marigiti kajira tu hamwe muno mundu gwitwo Kariuki wa Mucofi kuma no gathambe Kirinyaga. Asante sana ona ni dona ndomereri yaku ona yo kajira we mitambo-ini muno na ningakwira keep it Inoro rojororoko mugaitheke muno ndamenya ni muracakaya ni undu wa ikuo cia andu eri maitu ugwitwo nyina Jeni wa muthuri ugwitwo Ng'ang'wa kuma Njororoko ona murwe ugwitwo Chef Obadia aria marikitie kuhurukio na mwathani neri makomete moshari ya thibitari kula mwena wa Nyahururu thibitari ugwitwo Pope Benedict ndikuo makomete na makire na biru nene ya thibitari ya ciringi 900 ijwe mbeca icio nicio mubangite gugakorwo mugietha muthenya wa rucio kuri Jumapili tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu haria kiharo-ini gia Kamukunji Njororoko town koguo tukamwendera mahinda mega na andu a Njororoko mwifarafaria nigetha mukinyitirire family yo ya Ng'ang'u ndiramenya mutongoretio ni njambe gwitwo Kagisha muthuri ugwitwo Juha kana itha wa Shohi ndamenya wiro cio ni mukuruta muthuri gwitwo Pacomius Wambogo ona yageithika muno mundu gwitwo MC gwitwo Karo Wangu na mundu gwitwo Chege wa White House mugeithika muno ni Jona inywe ni mukacemania na munyitanire na family iyo andu a Njororoko ni njui muri andu mendaine muno muthuri gwitwo Pere ona yageithika muno Jona ni ugakorwo hamwe na andu acio andu koimira o hamwe na andu megwitwo Freddy inyuothe tekerai kumira ona mundu gwitwo Gicoki wa Fred's Corner inyuothe mugeithike muno na mugagitekera kumira nigetha mukinyitirire family yo ya Ng'ang'u tore ari mutugo wanyu na muthuri gwitwo Mugo wa Koigi mundu gwitwo Gitau wa Koigi inyuothe mugeithike muno. Asanteni sana mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wo tuginotana ni gwirire mbeca ndaneana mbeca imwe oru kahinda gatari kuraihu no gukorwo ngeneana ciringi 10,000 gutho ndagika 10 ni gukorwo ngeneana ciringi 10,000 mwaka-ini wa cheza ya ritarire turakwira hatiri undu ungi ni cheza box wekirio gwika no kuhinya star 779 hash okuhinya star 779 hash ororiu wahinya star 779 hash ni ukuri urenda guthaka na ceceni iri kwangĩkorwo nĩ rĩo rita rĩaku rĩa mbere no nginya uri urenda guthaka na ceceni iriku ukiuga ni ceceni ya Inoro oiga ni ceceni ya Inoro hatiri undu ũngĩtanga hatiri undu tanganja ukuri urenda guthaka muthako uriku ukiuga urenda guthaka cheza box wigo urenda guthaka cheza box ni ugugicoka ureherwo tuthanduku gatagati ka namba 1 na namba 4 nigetha ucagure gathanduku karia ureciriria kena mbeca akorwo kena mbeca atiri undu ungi no mbeca ugukiamukira uguikia wamukire mbeca ciaku hau ukorwo ni ukorwo wihotanire ona ngia kwihotanira ri ni ndina bonus yaku ya ciringi 10,000 iria njego no ukorwo ngikunengera thutha wa ndagika 10 kuma riu na ni thaa 3 na ina ndagika 4 na ithatu ina ndagika 4 mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wo tuginotana njitagwo Mugikunjo ni muduru metanie ikanende gwa yumaga mutheji thutha kana mundu itemaga na kayuna noe munori mundu gwethagire mundu ikia githene muka umunyitithagia itemi kumuheagira mutu yarume inge mathukeirio mĩciĩ yao nĩ aratao gathimo gagakunywo waima njamba nĩ yacendoka ukogwe njoku ona gutu
Watuĩka mwana ũyũ ithe nĩ nyina tigaga kwĩikia riko kĩonaga ta kĩhuruta ndũgũ ĩno ĩrakĩra mũndũ acerage atarĩ kuo niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ mũndũ gwethagĩre mũndũ ũikia githĩ nĩ mũka ũmũnyitithagia itemi kũmũheagĩra mũtu nĩ arũme aingĩ mathũkĩirio mĩciĩ yao nĩ aratao Kang'ethe wa Gatimũ Aibora Wata maũndũ ma ũrĩmi na irrigation mũmbũri wa mbare ya marigũ geithĩka ĩtumumũrĩtio naga na bubu itiaragia no Ngai nĩ atũmaga mũndũ akagĩa na wake kũna kaba wĩyetheire wĩũnyũranie nake mũhiki wa gwetherwo nĩ mũgithi ũtarĩ gĩceceni mũndũ gwethagĩre mũndũ ũikia githĩ nĩ mũka ũmũnyitithagia itemi kũmũheagĩra mũtu nĩ arũme aingĩ mathũkĩirio mĩciĩ yao nĩ aratao John Kĩaro wa Kĩanda Bakongo Thika sana Mũndũ aragwethera mũndũ atiakotĩtĩkĩtie we nĩtakũrĩa itunda rĩa ĩpuna nĩrĩtuĩre mata mũrato ũcio angĩcera gwakuona nyitwo ageni no mariunanagĩra maitho tondũ nĩacamire cumbĩ mũndũ gwethagĩre mũndũ ũikia githĩ nĩ mũka ũmũnyitithagia itemi kũmũheagĩra mũtu nĩ arũme aingĩ mathũkĩirio mĩciĩ yao nĩ aratao Jaika Ikuria Mosmos wĩka mũkũnji igua wega wendo rĩa wa tene nĩguo warĩ wa gwetherwo na gũtiarĩ ũkora tondũ warĩ watho wa ũndũire mĩciĩ mĩingĩ thikũ ici ĩrigicĩirio nĩ ũtharia tondũ methingi yayo mĩingĩ tiene o mambĩrĩirie mũndũ gwethagĩre mũndũ ũikia githĩ nĩ mũka ũmũnyitithagia itemi kũmũheagĩra mũtu nĩ arũme aingĩ mathũkĩirio mĩciĩ yao nĩ aratao Makomondo geithania gĩtio ageithia kwethe na Kimu wa Mũkohoro Kibara cia mĩciĩ ndindĩko ndĩratangatha nĩ njũĩ mĩciĩ mĩingĩ ici rĩaragio na mĩeũ rũcamio rwa gwĩcũtha rũtikoragwo ruo mũndũ ethere wake agwĩthurĩra ndĩrĩ ihĩndĩ mũndũ gwethagĩre mũndũ ũikia githĩ nĩ mũka ũmũnyitithagia itemi kũmũheagĩra mũtu nĩ arũme aingĩ mathũkĩirio mĩciĩ yao nĩ aratao Kanyua Sui nĩ waigua geithia Macharia Ndungata wanaruana ũcio nĩ wanaruana Thinki etagwo D-Deco Karanja wa Gĩcaraboi Nyamũthanga Massive na thuo wa thuos me Mombasa geithĩkai nĩ mũndũ etagwo mũka wa gwetherwo Shauri ya Nyamũthanga Massive kabisa te mũndũ agwethera mũka na hĩndĩ ĩyo mendogo Geithĩria Njobu ono ũkonektagwo Kanyotu Super mũndũ ũcio etereire nĩ njamba ya gwitũ ndũgagĩthekagĩrĩrwo na kamwena ndĩ macumo ena konga Thank you tago D-Deco rubora karitago mũka wa gwetherwo mitambo-inĩ no endete mũno mitambo ti ĩngĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM ole mũciĩ wotu ginotanagire kama no mũndũ gwĩtwo Macharia wa Irimũ no kanjera nĩ ndakũgeithia ngũheanĩra pole nĩ gũtigwo nĩ cousin yaku wĩtagwo Peter Jaldongo
kana wa mwihaki Peter Jao Dongo kana wa mwihaki maceria ugeithike muno na pole sana ni undu wa gutigwo ni your cousin. Asante sana. Mundu gwitwo Michael Jogu kuma muno wa Kabere Kirinyaga ona ine dako na we mitambo ine muno mugo wa Bidon kajera gugeithiria Maina wa Maguru. Asante sana. No tuthiite na mbere wega ani ndirona mundu gwitwo Gashuhi no wagwa kwa Royal Media Service akaiga ndimugeithirie Mama Willis wa Salon Shamo na ya Damase Gashuhi rero mugeithike mwana kajero mitambo ine tagwa Esther Karaja kora mwana wa Ruiro gwa Kairo. Esther Karaja Ruiro gwa Kairo akajire mitambo ine sana na nigakora kipechi nyoro twi hamwe muno tuthiite na mbere wega. Nguririkania ndina mbeca ciaku iria njego ni gukonogo ngikunegeria ndagika yothe kuma riu kuma guko gwa cheza na no kuhinya *779# *779# ekoni rita ria kuria mbere ni ukurio ni session ire kurenda guthaka nayo ukiuge ni Inoro woiga ni Inoro urio ni muthaka uri kurenda guthaka uge cheza box oiga cheza box hau ni ukureherwo gathanduku gatagati gathanduku kamwe twiri tutatu tuna tuthanduku tuna thini wa tuthanduku tu tunari hena mbeca hena gathanduku kamwe hena tuthanduku twiri twina mbeca kuguo meke yaku ya kwihotanira ri iguru muno cagura gathanduku gaku gakorwo kena mbeca iria gekiritwo ri icio raciamukira hau itekweherio ona ndururu ciragukinyira uria iri na ono ngiaga kuria mbeca icio ri uthakite ri ni na ni no ngwethe na nguhe bonus yakwa ndina bonus yego no korwo ngineana na bonus ino ngumineana twaigwa rwimbo rwe haruinitwo ni kada itagwo Kimani Kanjora rwimbo rwitagwo Kahi ka Mwathi tukirigia kuigwa Kahi ka Mwathi uguo ni na ni gukorwo ngikunengera kimanjika gia ciringi nginenge ciringi 10,000 koguo hinya *779# na ngudikania ati ndugathaki okorwo ndukinyitie miaka 18 na ndikania cheza ni hitukie na telefonu nguru wa BCLB raises number BK0000856 Aikari Gatero Oginya Gitero Gatarakwa Ginya Mutarakwa Othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Nyakapendo kijana wa mulima kama uwakangebe gatonye wa mugwa murekererie kodi aciaria Kapendo na mano njue kiugo ikigune ruriri tondu ndakira nacio indiguna ruriri maya mothe muraigua imukona na maitho maranjikira kihea ikimaninge ndithigukwo eo njithi ainaina rucio rwitũ rwiha ni atucũthĩrĩirie matirangĩrire njũkĩra imamu atũĩ igongona rĩkagwo mũndũ akwĩra nyũmba ĩno harĩ igongona athuri mwakira ĩmũĩ maya mothe na nĩ mũyũ wega ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka ĩkaĩka mwathi kamenyaga kũgereka mũraga wa Modern Furnitures yaithia Bishop JJ Mariamu ebura netutungeirie coa na rwa yukore methu itu moringe muranga inyutwari ngurunda karongo thimo ijarie na muriu jeriga itokera ikaire tuga Kirinyaga wamboi wa nyoto ina maninda ina itimo na thiare ngocirora na maitho wangoi wa matunda ingũkũrora na maitho njũkĩra imamu atũĩ igongona rĩkagwo mũndũ akwĩra nyũmba ĩno harĩ igongona athuri mwakira ĩmũĩ maya mothe na nĩ mũyo wega ĩkaĩka mwathi
Ikai kamwathi kamenyaga kugeka Maito Amboi Gaitheria mheshimiwa ena ithe wa Kĩgotho Kagucia ndogucia mwago muke nake Wamonyara nĩngũthiĩ gathĩra kangira Ndende nyara witũ Mũrang'a nĩ kĩhumo Kĩa nyũmba ya Mũmbi marĩ na Kĩgotho Kĩti wa Rũgũrũ mayũka na ihenya Wanjiko wa Muoya mandangĩaga ndũma Mwangi wa Gakuya ndereba ya Nairobi Ningiarogana ndikarĩo nĩ nyoni Njũkĩ oima mwatũ igongona rĩkagwo Mũndũ akwĩra nyũmba ĩno arĩ igongona Athuri mwakira mwĩ maya mothe Na nĩ muoyo wega Ikai kamwathi kamenyaga kũgeka Ikai kamwathi kamenyaga kũgeka Kamau wa Mũrango Geithia andũ makĩrĩnyaga Maiko ũrĩa nyamakĩma Geithĩria kairĩtu ka Dathi Grandes Isambero itodera kondiani Wenyaga wakuija dera gesisio Joperu wa poro dera gasati Wasubi Yaigania utisi Precious Tangi Yaigania Murarabia tumetaga kahere tumetaga Kimani Kajura rubora karitagwo kahĩ ka mwathi rubora wega muna mitambo-inĩ ĩno wendete mũno mitambo tiĩngĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũciĩ gũtuginotana ĩngũria ndĩrakũnengera ciringi 10,000 na nĩcio ndĩrenda kũneana rĩu by the way ta imagine na watinda hau ũkiuga nĩ ũgwĩka haiya nĩ ũhoro waku rĩu rĩ no ingĩahe mbeca ici rĩu ici rĩ he mũndũ ndĩrenda kũnengereria o rĩu ndĩrenda gũcirekereria o rĩu nyambe ndĩmwethe wenjethe mũndũ ũcio ũngĩ nĩtũranirwo nake reke nyone kana ũũ nĩngũmũnyita kĩrenda kũra reka nĩngũnyita ũyũ menya nĩ kĩĩ kĩũru na thimũ ĩno yakwa ũmũthĩ ndiramenya nĩ kĩĩ kĩũru nayo no nĩngũgarania nayo rĩngĩ gũkĩngia ũguo rũgũtinda ũkĩngia reke rĩu ndigane nawe no nĩ mũndũ ũgwĩtwo Benson Ng'ang'a Mwangi namba yaku yathĩrĩria na 0745 166 kũu kũngĩ ndikuga nĩwe wehotanĩra nĩwe ndanengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ
ciringi 10,000. Benson Nganga Mwangi ciringi 10,000 ukire nacio riu thimu-ini yaku hau turaria nawe ri ukire na ciringi 10,000. Benson Nganga Mwangi weko ni 0745 icio ingĩ ndigũkũgwetera nĩguo ahana na nĩwe hotanĩra ciringi nginagi ciringi 10,000. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngũneanĩte kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel, namba yake ya thimũ yuma 0723 ĩkarĩkĩrĩria na 931. nĩ mahotanĩte o mũndũ 10,000. ona nĩ ngũkũnengera ciringi 10,000 thutha wa ndagĩka ingĩ cigana, thutha wa ndagĩka ingĩ 15 nĩ gũkorwo ngĩneana ciringi ĩngĩ ciringi 10,000 thutha wa ndagĩka 15. hinya star 779 hash, hinya star 779 hash. Nĩkũrĩ ũrenda gũthaka na ceceni ĩrĩkũ okorwo nĩ rita rĩa kũrĩa mbere na uge nĩ Inoro, ũrĩa ũrenda gũthaka mũthako ũrĩkũ uge nĩ Cheza Box, iga nĩ Cheza Box, hatirĩ ũndũ wa gwĩciria, nĩ ũkũreherwo tũthandũkũ tũrĩa harĩ tũu twĩna mbeca. Ũcio nĩ ũhoro ngũkwĩra wa hinya korwo nĩ ũgũkinyanĩra na karĩa kena mbeca, hatirĩ ũndũ ũtanganja mbeca ũraciamũkĩra hau warĩkia kũrĩhĩra. Na akorwo ndũgũkorwo wĩhotanĩire mbeca, niĩ nĩ ndĩrakwĩrĩra bonus ya ciringi 10,000. niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke no ũkorwo ũthakĩte tu, nĩgetha kũnengereria mbeca ici, na ngũmenyithia atĩ Cheza nĩ hĩtũkie nera telefone rungu rwa license BCLB license number BK 0000856. Na ndũgathake okorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na ũthake na wĩigĩrĩrĩki tondũ ciothi no cigũkuĩre meciria. kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njerũthĩ ga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 380 hash. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara, ndirenda kũigua cũcũ wĩraganũ atĩrĩrĩ, hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njerũthĩ ga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 380 hash. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ iria ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium, nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. O muthenya nĩ tũtuaga matua megiĩ mainĩ na ũgima witũ wa mwĩrĩ, matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ, naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari, na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400, bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya? Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote.
githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Eneo hihi ati rurimi rwaku no rucungiririe gukorwo rukira ndagitari kana wewe na murimo wa shukari ona kana murimo wa kansa kana mirimu ingi. O ni kuga atia ati rimwe hindi ro rathambia rurimi rwaku ri no wone ni rwaruta giko ona kana ni rwaruta thakame ona kana nginyagia hita ringi rukaruta muhera we uraigwa muhero tu wa kawaida. Hindi iria warikia guthambia rurimi rwaku na dawa yaku njega ya magego iria gutigirira ati fiu ni dawa nginyaniru warora rurimi wona rutira sheds he bata gutengera kwi ndagitari amu no rukorwo rugikuonereria atiriri hena thina mwire-ini ende thina uyu ukiaria kugerera rurimi rwaku no nawe hindi ro rathambia kanua gaku giki ni kionereria kiiganu ati ino ni signal rahio ni rurimi ruru nigetha rukuonererie njira ya guthie gucaria urigitani wa naihenya. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina yugino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Ukurite na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Siri
Thank you. Na jaba cia nduthi haria Josmart Githunguri ni kuria mwana wa Ruai. Josmart Githunguri ni kuria mwana wa Ruai. Mugaithika muno ngamenyithio mwe mitambo-ini sana. Cietagwo Wachira wa Muthoni rwimbo rake rwitagwo Muciri. Mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM. Ori mucio wotu ginotana ne ndirakwira ndina pesha na no gwikara uraikara hau ndirakwira ndina mapesha haha thimwago ino wa Cheza Box uguo niguo kuhana mwago-ini wa Cheza Cheza Box niyo root iraria thaici na hatiri undu tangaja kirabatara gwikani no kuhinya star 779 hash hinya star 779 hash hinya star 779 hash agikoni rita ria kuria mbere guthaka ni ukuona ukiuri urenda guthaka na ceceni iriku urenda guthaka na ceceni ya Inoro urenda guthaka na ceceni ya Inoro ukori urenda guthaka muthaka uriku ukiuga ni Cheza Box ukakihinya Cheza Box hatiri undu tangaja kumania na hau niwe ucio urathi wikitio ukaneo tuthanduku tuna ucagure kamwe kare ureciriria kena mbeca wagicagura korwo kena mbeca atiri undu tangaja mbeca cigage gukora akorwo gatiri na mbeca ndukaigwa makite tonie na ni ndarakurehera bonus na ndina bonus jego no korwo ngerekeria thutha wa ndagika ingi 5 ndina bonus ya ciringi 10,000 ire jegiro no korwo ngerekeria thutha wa ndagika ingi ta 5 uguo koguo nie kindu kiria ndirenda wike ni wike mituki wihike gwika uguo nigetha ngorwo ngikunengereria mbeca ici no likane Cheza ne hitukie ne ratefero for rugo rwa BCRB license number BK0000856 rugathakio korwo rukinyetie miaka 18 no korwo ni guthako thake na uigiririki maundu moke wega wihike gwika uguo likana ni star 779 hash etagwo Jomo Pero nabori tagwo gutikeri udo karaoke ni gwathire uria gwathire gutiri undu tukuga ni twambatirio weru wa matheco ithuothe cinaya na iria itari na hiatu weru-ini ta ngondi gutikiri undu Ngai atuteithie Kamanya Kiumba Kariraus Githomo ni wathomithirio murio mwarithikiriria na mama wira magitura cenga tondo ciamariro ni ciarirukire muhuro uyu wa riua gutikiri undu Ngai atuteithie Shomba Kivunja Mugunda wa baba mwanyitire mukigarura taitu ithaka ciothe riu ni ta cianyu na ithue tuikaraga mburoti muthenya turimagie kwanyu na ciana ciakwa Ngai atuteithie David Githinji mwanyitanire muri gakundi kuhahama muthini mukimenyaga murendia maheni na guoya jamberu maga kemera kimwe kiu kingi gathonga gutikiri undu Ngai atuteithie KK Chairman Wakanja ni muiretu wakwa wohithia ndatarikitie cukuru na ndakwariria ukiuga ni cironde nate ukundwara nginya hutie tiri na ndathakano njoho gutikiri undu Ngai ni ekundeithia Eture Boy Michael mukomago tuko mukarota uria mugutwenja ona mugitwenja
njage iwega kahora totire kiongo totigetie mũhuro ũyũ wa riũa no hatikĩrĩ ũndũ Ngai no egũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai no egũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai no egũteithia Orikane cheza no irathie na mbere hinya star 779 hash oro riu no hatikĩrĩ ũndũ Ngai no egũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai no egũteithia Ninoru aratandi na kigethenjo na mwete mengeri anda itondoro yekihoha Aikaria gatero Oginya gitero Gatarakwa Ginya mutarakwa Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Jitagwa Mokosoni, Yumete Nyandarwani, Hakuni na Badia, Totire Goya, Pire Musova de Mwegani, Onadoni Moya de Mwegani, Nondo Kenge Sara Kangue, or Yamandera Konara Kanguera. Yoneta maingiona wanyona ni experience here in a life waiting on nani Yoneta maingiona wanyona ni experience here in a life waiting on nani Hari undongo and domenye I'm not them like other guys Nah Mimi si wale mimi ni yule Hari dogo domenye Hare do go domenya, Tia wana jakimwa, Tare mira dere tomagogo. Tia wana jakimwa, Tare mira dere tomagogo. No te muegani, we muegabe, te muegani, we muegabe. Te muegani, we muegabe, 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 te muegani, we muegabe. Yoneta maingiona wanyona ni experience here in a life waiting on nani. Yoneta maingiona wanyona ni experience here in a life waiting on nani.
Hari undungu menye. I'm not them like other guys. Na. Mimi si wale, mimi ni yule. Hari dogo menye. Hari dogo menye. Hari dogo menye. Tia wana jakiemo. Tia wana jakiemo. Tere mira deri tomagogo. Tia wana jakiemo. Tia wana jakiemo. Tere mira deri tomagogo. Cio tumwitaga Mcosta Lucid. Wakaritagwo Gwenda menye. Ndiago na Jackie mwe. Nice song mitambo-ini no endete muno. Mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM. Ole mucio wotugi no tana na negwirire no ngothi na mbere na gugukundia kanyamu no ngothi na mbere na gukunengereria kindu tondu nae ni wirutaniirie ni ngwirire ngoro ngakunengera ciringi 10,000 na ihinda ria kwara gukunengera ciringi 10,000 nirio riri ni kinyu mundu gwitwo Samuel cio ni ngumundungite gakomi gake Benson Ng'ang'a Mwangi ndi mundungite gakomi gake na riu thaa ici ndenda kununga mundu ungi gakomi gake na ndini nete tukomi by the way ndiona gakomi kange ndigitie koguo ri ni kiru kire ndenda weke ni hinye star 779 hash hinye star 779 hash akone ritare kuria mbere ni ukurio renda guthaka na session iriku uga ni Inooro orio ne uga ni Inooro ni ukurio renda guthaka muthaka uriku uga cheza box kirikia kuga cheza box uguo ni urareherwo tuthanduku tuna aruko namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 kirikia gwika uguo hatiri undu tanganja kirikia gwika uguo hatiri undu tanganja no kwarihira no mbeca ciraingira thimu-ini yaku hau okorwo gathanduku gaku kena mbeca no ngwiri atiriri ndukaigwa makitio no wakorwo nduri urahotana kanyamu tondu nie ndahota gukuhe draw yakwa ndamika ndahota gukuhe bonus ya ciringi nginenge ciringi 10,000 taici ndirenda gwitira mundu uyu ndikana thimu yakwa ni ukire wega reke ndimigerie ringi okorwo ndiukite wega ri ogukune mbeca ndukaigwa makite tondu thimu yakwa ndiraruta wira aca no nginya ngunengere mbeca good hiara udieno ni kwetekera gunjathikira na witikire kuoya thimu na ihenya good oya gio thimu riu Hello we mwega ndi mwega biũ ndetha mundu wetagwo mwene thimu no wetagwo Peter Duati niwe nie niwe niwe oyo riu wetagwo Peter Duati yo Karau we mwena uriku ndi mwena wa Elubagoni ha handu hetagwo Sarama na nijitagwo mugikunjo ndirakorera thimu kuma kwa Inooro ni undu wa cheza ni ukuingirite kuo matamya ndakorwo ingira oro riu wakorwo ingira oro riu ma good riu ri thimu yaku ri uhuthagira ni muthemba uriku ni ici cia kuhutia kana ni gaka kange gakomuinda minda gaka ino ni smartphone koguo no hote kurora kana mbeca ni nyingiru takirore unjina ndukarenge thimu tarora kana ni nyingiru ciringi 10,000 aya reke ndore eni weka wega muno tondu ni ndaya andu eri na tutinahota kunyitana na thimu ni wona 10,000 cinyitanite uguo no ngaire nduti ona ndururu ni gakomi gakomaniru na Inooro mari muhutuhura urutaga wira uriku riu tha ici nguraga mboga ngatwara na guku kundagwo mugutio koguo ni uri gakari gaku thia na gakari gaku na gakari kanini haha no thiaga na ngaiganira nako kaimire kwa Inooro ngai amurathime na kaimire kwa Inooro na njira iriku ndathakaga getagwo atia githii kiri getagwo thira okay hindi o wehotanire mbeca cigana ndahotanire milioni 2 ngai baba kai wi munyakatia we na ndiare geikaro ngai akihe geikaro ngai ciringi milioni 2 ngai ngikigura handu na ngigura gakari ta uthia riu nako gukua mboga wakeigua wagituma ngoro yakwa igwe ya masanjwo ina we good thank you
Wega muno ni wega muno Duati wega cio tugupita Duati Karau othe wi kumakora mwana Alpago no waigua nire ndamunyitithia gakumi na tetirita ria ngare ya mbere gukorwo ehotaniria na ehotanira nginya milioni 2 na akigura giikano na akigura gakari cio ni we Ngai mitambo-ini no wendete muno mitambo ya Inooro FM hinya star 779 hash hinya star 779 hash kaida gatari coho no gukorwo gicoka na mbeca ingi ciringi 10,000 ikogwa wihika gwika ogwo no waigua cio ekogeretio ndagika eno star 779 hash hane ho mbeca iri aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inooro FM Inooro shesheni hakuhe nawe Kurumara sauti ya Simba Konienda nero ndali Negongo mene Nashingagere Nagotoine kuoyo Kwemera kwa modho Teragwa ni andwa Tendigane nawe ndali Nevero rutaga Gerwate moire Tumwendia wakeravu Dangia kamoshi Onaingegeria Wetwanira koenda ndali Kuheni angoro Tondo kwa liama Moyo ngoro-ini Etikirira Onaigegeria Petwanira koenda ndani Kweni angoro Tondo kwa liama Moyo ngoro-ini Etikirira Kaga majuragiane kendero nire naire twakirafu nani ngemera otire wa dhondari moe tokie ate mwire tu mwendia wakirafu nangia kamushie onengegeria wetwanira koenda ndari kuheni angoro tondo kwa liama oyo ngoro ini etikirira Onaigegeria Petwanira koenda ndani Kweni angoro Tondo kwa liama Oyo ngoro ini Etikirira Eidania maragwa niwe waheire ciugo cia kong'una ukinjokia mucii wanjirire mwendia wa kirabu no mundu toria ungi ukinjira amina ciirundeni aingi kinya kanitha-ini ona ingigeria wetwanira kwenda ndari kuhenia ngoro tondu kwa liama uiyuire ngoro-ini etikirira onaingegeria petwanira koenda ndari kweni angoro tondu kwa liama uiyuire ngoro-ini etikirira sauti ya wanangurumara rumba sasa ingwendete wafurahisha moyo wangu, nakupenda, nakupenda, nakuyanza mpenzi wangu.
thank you. Nĩngwĩrire ciringi 10,000. Ndienda gũthiĩ nacio, ndenda gũtiga ndakonengaria tondũ ndĩrona kawa karĩndĩ wa Ndeithi nĩ harĩirie nĩ ũndũ wa hutia mũndũ. Ũguo ciringi ici 10,000 nĩwe ndĩrenda kũnengereria o rĩu. Thank you. Reke gwethe na thimũ o rĩu nĩgetha ngũnengererie mbeca ici. Good. Ke gwethe ngũnengere mbeca ciaku nĩgetha ũigue mzuri. Nokioe thimũ tafadhali. Oya thimũ. Robert, Ruben. Hey. We mwega? Wala bio. Nwe wĩtagwo Ruben Ndirango. No, sio. Wa Maina. We mwena ũrĩkũ brother? Rare Njoro. Oh, we Rare Njoro. Ni. Good, na nĩnjĩtagwo Mũgĩkũnjũ ndĩrakũhũra thimũ kuma kwa Inoro. Nĩngũkũhete ũhoro wĩgiĩ Cheza Box. Akĩrĩ guo. Na ndona nĩ ũthakire. Nĩkĩo ndakũhũrĩra. Nĩ ũrĩire kanyamũ wathaka hĩndĩ ĩyo? Nĩ ũrĩire kĩndũ hĩndĩ ĩyo wathaka? Thakire. Nĩ ũrĩire kĩndũ? Ndionete kanyamũ. Nduonete kanyamũ. Thimũ yaku nĩ smartphone kana nĩ ĩno ĩngĩ? Nĩ gaka. Nĩ gaka kangĩ. Ndũgakĩmake. No rĩu tũraria nawe rĩ. Thimũ yaku ĩna ciringi 10,000. Noigua? Wĩna ciringi 10,000 Ndirango witũ. Ndirango ndaigua nĩ ora no hatikĩrĩ na thĩna tondũ mbeca already akĩrĩ nacio, ũguo nĩguo kũhana noguo nĩguo gũtariĩ. Ririkana niĩ no ndatika kũneana mbeca no akarĩndĩ wa Ndeithi nĩ aroka na kĩhĩri kĩa mbeca nĩ gũkorwo agĩkũnengereria mbeca mwago-inĩ wa Cheza, koguo ndũgatigithĩria gũthiĩ na mbere na kũhinya *779#. Hinya *779# oro rĩu nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩũka wega, nĩgetha maũndũ maku rĩ makorwo makĩiganana, korwo ĩna kanyamũ thimũ-inĩ yaku, korwo ĩna mabeca. Ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo gũtariĩ. Niĩ nĩ kumagara ndĩroimagara, no ndĩragũtiga moko-inĩ mega ma karĩndĩ wa Ndeithi tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ. Rũciũ nĩ ngacoka haha tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni na Kũriũndũ na he, na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna mũthuri wa gũtĩka mũthuri wĩtagwo Godfrey Maina wa Chege, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa tĩri. Angĩkorwo nĩ mũkwanyu nĩ mũrĩ mathĩna ma tĩri, ũkanyitĩrana na mũthuri ũgwĩtwo Godfrey Maina wa Chege, nĩwe tũgakorwo nake gũkũ mũthenya wa rũciũ agĩtũhe kĩrĩra kĩu kĩgiĩ tĩri na nĩ kĩrĩra kĩarie, na koguo rĩ nĩ njũĩ nĩ tũgakĩenjera na njĩra njega na nĩ ũgakorwo wĩ mũndũ wa gũteithĩka. Njĩtagwo Mwangi wa Buthia kana Dr. Mũgĩkũnjũ, ngĩkwĩra bye bye and God bless you. Mĩtambo nĩ ya Inoro FM, thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 6 tu. Aikaria gathiga nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kagembe Kagambi, Winston Studios. Gorogoro ina nĩ wendo ũrĩa watũmire ngĩkwĩra mũtĩ-inĩ ciana ciayo itũre muoyo tondũ ndotete kĩroto mwaka wa hingi ũcokete na gĩkũyũ-inĩ kwerirwo ndwahoyanagwo rigĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ nyũmba ya gĩkũyũ thayũ tũtũrie wendo wĩingĩ witũ ũcio nĩguo toka witũ tũtikanagayũkanio tũtũrie ũrũmwe witũ nĩguo tũtikana tuĩke ngombo mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kanyoni gakwa wĩhithe kanyoni wĩhithahithe nomenya gĩũngĩkonekana wendo gakorwo wĩ wakwa. Kanyoni gakwa wĩhithe kanyoni wĩhithahithe gĩkũyũ gatiga kwaria inyuĩ mwakunya mahiga.
mucamo wa wĩyathi ũyũ kayũ camagatea na mũkĩmonie kwarara maramataga indo citũ gũkĩkagĩa ng'aragu kwĩre makarĩmĩra matũra na inyuĩ mũrahorania mũingĩ mũkĩethera ngumo mũkaga namo gũkũ thĩ no igũrũ mũtigakinya mũthũrwo nĩ indo na njiarwa na mũgathikwo mũinie kagethĩkaga mbiko gamba gũtirĩ wairagio tũire kanyoni gakwa wĩhithe kanyoni wĩhithahithe nomenyage ũngĩkonekana we ndũgakorwo wĩ wakwa kanyoni gakwa wĩhithe kanyoni wĩhithahithe gĩkũyũ ngatiga kwaria inyuĩ mwakunya mahiga ciugo icikaiguo kĩrĩma kĩrĩma tũra nĩ njogo ĩrĩa yũkagĩra tene gũkĩra iria ingĩ yokagayania rũrĩrĩ kanendia tĩri ũyũ mbeca wakanyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩa Jomo Kenyatta Agĩkũyũ Embu na Meru ema andũ twarũma nĩ ngũmwĩhokera Ngai ũrĩa ũtuirie itoka cia Kenya nĩgetha tũgitagĩre na tũmenyagĩrĩre Mucie watuginotana Inooro FM haria hothe uri. How are you? Good evening. We mwega muthikiriria watinda thayo kwanyu kuhana atia. Umuthi ni Saturday na ni Saturday ya mbere ya mweri wa mugwanja. Umuthi ni tariki 4 mweri wa Julai mwaka wa 2026 na kama kawaida agithakia na kinya haha na muno muno wa Jumamothi ni githakia hutia mundu karamu gaku bible yako hamwe na ifuku nicio uravatara niguo tukotukia thini wa hutia mundu University. Karibu sana na tu live Facebook page yetu ta Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM. Ukithima na SMS ni gutunyita tukiamukira mohoro ma thainya wetre dokoro gitika register areke tumenye we githakia hutia mundu urakiamukira menoriko ona kana wetereire tafarira ya hutia mundu we mwenoriko ukiamukira mohoro ma thainya muthikiriria tarikinya Julai maundu makome maige Rũcio Radi Rodi ni arenda mbeca cia nyũmba toguo tu ciana nĩ hĩndĩ yacokire cukuru kuma mitama maũndũ nĩ maingĩ mabatara nĩ maingĩ na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa gĩthakia hutia mũndũ tũkwamba tũkũire thiri tũkwĩre kũu kwĩna mbeca ciaku no gĩthiĩ kũhutia mũndũ wathiĩ kũmatha wathiĩ kuma na mbeca wathiĩ kũrĩa mathirĩ maku wathiĩ kinya kwambĩrĩria biacara tondũ kũrika mwena ũcio ũkũnengera ũthandũkũ tũna na tũrĩa twĩna mbeca na no wone nginyagia ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 1 500,000 200,000 icio ciothe nyũguciona mwena wa Cheza Box na toguo tu hena kĩndũ gĩtagwo bonathi na muthikĩrĩria nĩ ciringi 10,000 nĩ ciringi 20 no bonathi ĩno nĩguo ũmĩone no nginya ũkorwo thakĩte thiri nĩguo ũkorwo kĩgethi-inĩ wa draw ya bonathi nĩ gũthaka maita maingĩ tondũ o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mweke wa kuma na bonathi ya ngiri either 10 kana ngiri 20 na tũgũcaria oro ha mĩtambo-inĩ tũgũtĩre mbeca ciaku nĩguo wĩbange harĩa ũkwamĩte. Wacheza box guthaka oya thimu yaku oro riu na ihenya uhure star 779 hash ura na beo star 779 hash tugicokereria immediately after mohoro ma thaa 4 tukaba gukana muhotani umwe wa bonathi ino rikane bonathi ino ekereo acio ngino mararia mbeca ciao wa ngiri 5 naciona wa ngiri 20 naciona wa ngiri 40 ngiri 100 ngiri 200 acio no mararia bonathi ni ya gucokeria ngatho we urathaka na muno we utari wathaka taingira umuthi no ukorwo munyaka waku thiini wa kuingira thiini wa Cheza Box umuthi oro ringi thimu-ini yaku uhure na beno niyo star 779 hash star 779 hash ekoni hindi urathaka ria mbere hau haceceni cagura Inooro wacagura Inooro thia hau ha Cheza Box iyo ni option number 1 kuma hau tuthanduku ni tuna cagura kamwe na niwona mukwe muriana handu muikarite muticagure mundu gathanduku gake oni andu ni makuria mbeca acio angi nao matigwo uguo magairo ni acio maria mbeca star 779 hacora uguo peke yake korwo we mbeca-ini mohoro ma thainya makereka ithuĩ aya na bonathi itu ya mbere
Jeff Moga waithire haha reke tumenyere gwatinda Kenya na kuria na Kenya anyitagwo wa karite igwendete ndatinda thayo. Good evening okune kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro hwaine. Kĩeha na maithori nĩ igũmĩire mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya andũ mũgwanja arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kamara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ morotete honge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa irang'ethanĩra na mũingĩ. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ eranĩire wĩheani wake harĩ kũng'ethanĩra na mbatoni cia Nyanake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Tunataka one single presidential candidate. Na niho turagia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tweranĩire twĩtanjiko na tukera thirikari nimo mahingagia na marĩa mahingagia nimo twamerĩte. Kenya haina upungufu wa wataalamu wanaoweza kusimamia vyuo, waletwe kupitia mbinu nzuri za kikatiba. Nituonete atalii aingĩ mũno magĩũka kuma Afrika na ningĩ nituonete angĩ aingĩ magĩũka kũgũra kana kũrehe biashara ciao gũkũ gwitũ. We've been able to identify 3 bodies and we conducted autopsies on them. 4 bodies are yet to be identified. Jeff Moga wa Waithira. Amukĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Gwatinda kĩeha na maithori mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Londiani thutha wa andũ a bamĩrĩ cia andũ mũgwanja arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Kamara barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret mekinyire mocarĩ-inĩ ĩyo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Na mĩĩrĩ ĩtatũ nĩyo ĩkũrĩkanĩte nginyagia rĩu, andũ a bamĩrĩ magĩtarĩria kĩgirĩko na kĩeha kĩnene kĩrĩa matigwo nakĩo thutha wa endwa ao gũthinĩkanĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ndeto icio cia kĩeha. Family ithatũ nĩ cirĩkĩtie gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrakuruhanirie ngari ya matatũ ya kambuni ya Crossroad na Turera mwena wa Kamara barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret. Caleb Rotich agĩtambũra mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Betty Rotich ũrĩa ũrarutaga wĩra kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ingia hapa kwa mochari tumeidentified mwili ni yeye amevunjika mguu na kichwa likatwa. Rotich augĩte mwarĩ wa nyina araumaga mũcemanio-inĩ wa kĩwĩra mwena wa Naivasha rĩrĩa aratũnganire na mũtino ũcio agĩcoka mwena wa Eldoret. Anafanya na IEBC, walikuwa kwa mkutano Naivasha, sijui kwa muda gani. Hata mimi sikujua, nilijua tu walikuwa natoka Naivasha. Jana ndio nimeambiwa leo. Onake Steven Odunga agĩtambũra mwĩrĩ wa mwarĩ wa nyina Susan Odunga ũrĩa ũrarĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lions mwena wa Naikuru. Mũrũ wa nyina Steven akiuga nĩ mararanĩirie nake mathaa-inĩ ma thaa 2, ĩndĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 araga kũmũnyitũkia na thimũ, harĩa acokire kũmenya ararĩ ũmwe wa arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Tuliongea naye jana jioni, akaniambia ametoka shule anasafiri. Alikuwa anafunza hii shule ya Lions Nakuru. Kuna kitu alikuwa anaingoja kutoka kwangu kuhusu mambo na bili ya stima. So nikamuelezea wacha nikuje kwako juu sikai mbali sana tukaweza kujadiliana, sababu nilikuwa na muda wa kupumzika. Akanielezea kwa sasa hayuko, ako kwa gari anaelekea Eldoret. Kufika karibu saa 2 nikajaribu kumtafuta nijue kama alifika. Nikaona simu inalia haichukuliwi. Baadaye simu ikazimika. So nimekuja nimezunguka, nimefanya inquiries. Finally nimeweza mpata, ni mmoja wale ambaye hawakuweza kusurvive. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Londiani Ndagĩtarĩ Collins Koech augĩte arũme 4 na atumia 3 nĩo marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, gũkũ angĩ 5 arĩa maragurarire magĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ citiganĩte nĩguo kwamũkĩra ũrigiti makĩria. We've been able to identify 3 bodies
and conducted autopsies on them this morning. And we were able to ascertain that most sustained severe head injuries because of the high impact trauma, and 4 bodies are yet to be identified. We are waiting for the families to identify so that we can be able to conduct postmortems on them. Adoine hashesheni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Londiani kaunti-ini ya Kericho ni njĩtagwo Joel Kimani wa Joguna. Atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũruta maabitha honge cia ũgitĩri mahĩtia nĩ ũndũ wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ, kũrĩa ningĩ makomithĩtie ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩaria mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte, atongoria acio matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP. Ningĩ nĩ matĩtĩrithĩtie wĩheani wao harĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndagacoka ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki witũ wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a matũra-inĩ kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ-inĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩgatua ũrĩa ũgatongoria bũrũri na njĩra ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 51 ya kura iria igaikio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Payslip ya Mkikuyu ikiwa raided by William Ruto, ya Mkalenjin pia imekuwa raided. I want therefore to ask my strong support base, please don't blame the Kalenjin nation for the confusion and the mismanagement that has been brought by one person. Oho Gachagua no athing'ĩrĩirie atĩ arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Tumekubaliana ndio hii Kenya ikae sawasawa na Ruto waende nyumbani. Tunataka one single presidential candidate. Priority ni mimi nipewe tikiti hiyo nipeperushe. Munini wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Apondo SDA Ahero kaunti-inĩ ya Kisumu augĩte ihinda nĩ ikinyu nĩ atongoria kwaria rumwe na kunyitanira harĩ gutigirira mũingĩ ni wagunĩka. Kwa hivyo tukienda hapa mbele, haya mambo tunazungumza, kwanza tunaenda mbele tukiwa pamoja kama familia yetu kutoka Nyanza, alafu tuungane kama taifa. Mimi napenda yale dada yangu Martha Karua anasema, tunaungana tu, sio kwa masehemu ama kwa regions ama kwa provinces, tunaungana pia kitaifa. Tutembee mbele tukiwa pamoja kama taifa moja. Matiang'i no akomithitie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ maabitha a borithi kũrĩa Kenya na arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ, akĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kwaga kũgitĩra kĩhoto kĩa Kenya ta ũrĩa gĩtaũrĩtwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Hii nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru kutembea mahali popote Kenya hii afanye hiyo kazi, na mimi nakubaliana hawa, kwa sababu wameshindwa hiyo maneno, ndio tunasema sasa ni one term na tuambie goodbye. Sisi tuko tayari, tuko na uwezo wa kuendesha hii mambo mbele, tunaweza kwenda mbele. Ama namna gani? Ado ina mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ministry ya ũgitĩri wa bũrũri yugĩte nĩ ĩheanĩte kũng'ethanĩra na mbatoni cia nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya ateti amwe na gũthoga thayũ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Minister Kipchumba Murkomen augĩte ona arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra mbatoni icio kĩmbeca matikwĩricĩa kũng'ethanĩrwo nao, na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũruna wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale hamwe na atongoria angĩ a mwahũ wa thirikari Tora Sam Njuguna aratarĩria. Kwĩhĩrĩria kwa ikundi cia mĩhũni na iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ nĩ ũndũ rĩu wonekanĩte kuoya mwerekera wa kũmakania gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga nĩ ehotorete kũng'ethanĩra na nyanake icio kaimana. And I'm not going to compromise my position as a cabinet secretary in charge of security. I will be ruthless to anybody who is going to bring violence to this country. And I have no apology. Akĩaria magongona-inĩ mwanya kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet umuthi, Murkomen nĩorotete atongoria kĩhĩri gũkũ bũrũri-inĩ hamwe nao arĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩo makoretwo makĩrĩha nyanake icio. Mimi nataka kumwambia huyu bwana Rigathĩ Gachagua, my business now until Kenya crosses 2027 safely is to monitor your activities, your violent activities in the Republic of Kenya. Na hiyo kazi nitafanya usiku na mchana. You are my single most point of focus because of the threat you are posing to the Republic as the
the father of violence in the Republic of Kenya. Nĩ akũmithitie ũteti wa kũgayũkania a Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, kũrĩa ningĩ ateterithĩtie bata wa atongoria gũtarĩria mũingĩ na kinyi marĩa President Ruto akinyanĩirie. Wewe usikuje baraza hapo ongee Murkomen this, Murkomen that. Wewe enda huko baraza, eleza wananchi rais amefanya kazi hii, amefanya hii, amefanya hii, amefanya hii. Let us spend more time. Mwahu wa atongoria angĩ na arĩa manyitaga thirikari mbaru ũkwambĩte kambĩ gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩhũrĩra ndebe ũtũgĩru wa thirikari ya Kenya Kwanza na kuha mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩu gũkanyita mbaru mĩto ya itĩna rĩa kerĩ kũrĩ President William Ruto. The only crime President William Ruto is being accused of, why are you bringing equity among all Kenyans when it comes to developing the whole country? Hiyo ndio shida. Na tena mbona wanapiga kifua mtu ana madharau. Kwa miaka mingi maneno ya Busia ilikuwa inaharibika, lakini tumepata rais ambaye pia yeye anajua Busia ni Kenya na Busia inafaa ijengwe kama sehemu zingine zote. Ndio maana mipango inaendelea. Nĩmokĩrĩire atongoria mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa kũguna bũrũri. Mukisikia hii maneno sijui inaitwa linda nini, hakuna kitu inalinda. Hao ni vibaraka wa aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Akenya nĩ matarĩirie kwaga kwiganĩra kwao na ũrĩa mũtaratara wa gũthondeka bajeti ũkinyanagĩrio, makiuga na thengia ya kũheana mawoni mao hĩndĩ ya cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ, mawoni macio maticokaga gwĩkĩrĩrwo. Maugĩte maita maingĩ tabarĩra iria thirikari cia matũũra ikinyanagĩria nĩ iria ma MCA marenda ikinyanĩrio no ti iria mũingĩ wendekithĩtie. Mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo nĩ ũramũrĩka ndeto ĩyo. Mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ wagithĩtie kĩene mĩhang'o ya ũngania wa maoni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti o hamwe na mbunge ya Nyeri arĩ njĩra ya gũthondeka bajeti ya kaunti. Ũhoro wa kũbanga na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo public participation ĩyo rĩu nĩ yatuĩkire nĩ njĩra ĩmwe ya kũrĩa mbeca tondũ ndeto iria twarĩrĩirie mĩaka ĩna mĩthiru even to date itirĩ ciekĩka. Ũndũ ũcio nyonaga ta wĩkagwo oro ũguo nĩgetha gũtuĩke nĩ wekĩka, nĩ amu ona gũtikoragwo na sensitization nene, andũ matikoragwo mamenyithĩtio matũũra-inĩ atĩ kana kwĩna public participation, na andũ makerwo maumĩre kwa ũingĩ nĩgetha mathiĩ ma prioritize projects, mathi mauge tũrenda ĩno yanjĩrĩre, tũrenda ĩno, tũrenda barabara ĩno yakwo, nĩ tũrenda thibitarĩ, nĩ tũrenda wabici, nĩ tũrenda kĩ. Reke njuge thirikari citũ cia county cikoragwo cigĩka public participation nĩgetha gũkorwo makĩhingia ũrĩa watho ugĩte. Kũringana na aikari amwe maugĩte ona thengia wa gũkorwo magĩkinyia cikaro-inĩ cia ũngania wa maoni, mendekithia mao matiĩkagĩrĩrwo gwakinya nĩ gũkinyanĩria budget. Marehaga maũndũ projects iria tutametetie niguo gũgakinya handũ ugakora projects iria ciĩkĩtwo ingĩ igakorwo irĩ stall projects, na niho tũragia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tweranĩire twĩtanjiko na tukera thirikari nimo mahingagia na marĩa mahingagia rĩ nimo twamerĩte. Na rĩrĩa wathiĩ ku public participation ĩrekĩrwo ũkoragwo na gũtirĩ na andũ mokĩte, kwĩna low turnout ya andũ tondũ andũ matinamenyithio matũũra-inĩ, ĩkagwo o ĩkũ tondũ projects iria mathiaga gwĩkĩra harĩa nĩ iria o atongoria marenda. Maugĩte mendekithia ma MCAs nĩmo mekagĩrĩrwo makĩria, una nĩo makoragwo na kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo oro wadi ya tabarĩra iria o ene marenda ciĩkwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna. Nginya thaa ici na harĩ kamũbango ũngĩrora rĩu ta kaunti ĩno itũ ya Nyeri, harĩ mũbango gavana maikarire thĩ na assembly kana na ma MCA o MCA nĩ arĩkoragwo na kĩgĩna kĩa milioni kuma 20 na 30 kũringana na budget ũrĩa ihana. Na rĩu warora ma MCA arĩa tũkoragwo nao ona maũndũ marĩa tũtwaraga public participation marehaga maũndũ. Reke tũgĩe na mani njega thĩinĩ wa counties na budget ici mathondekaga nĩ matige gũthondeka budget tondũ mokaga kũmũrehera already ũndũ ũrĩa mabangĩte ti ũrĩa mũingĩ ũrenda, ũrĩa o marenda nĩguo mekaga nĩgetha mone njĩra ya kũrĩa mbia cia mũingĩ. Ndereti ĩno ĩroka o rĩrĩ gavana aingĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩra kĩrore budget cia kaunti ciao. Gavana Mutahi Kahiga wa Nyeri akiuga budget yake ya bilioni 8.6 ĩrongoreirie makĩria ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ngirigaca. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Kagumo-inĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu no hathara maratara thutha wa nyũmba yao ya rumu 3 kũhĩa nginyagia indo ciothe iratuĩka mũhu. Mũgĩte matirĩ maramenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio, kũrĩa rĩu mahoete thirikari ya kaunti ĩyo ya Kiambu
igure ngari ya thima mwaki taũni-inĩ ya Gatũndũ nĩguo ĩkahota kũng'ethanĩra na mĩtino ta ĩyo ya mwaki. Mũrĩkĩtũ Werũ wa Mwangi nĩamũrĩkĩte makaya ma aikari acio. Inoro hwaine. Mutino wa mwaki uria urahofanĩirie nyũmba ĩmwe ya rumu ithatũ itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩguo ũtigĩte bamĩrĩ ĩno na mũcayo wa hathara ĩrĩa marathire amu indo ciothe cirahĩrĩire nyũmba-inĩ. Tagwo Catherine Njeri wa Gĩkonyo kuma gũkũ Kagumo-inĩ tuonire mutino wa mwaki nĩ kũhĩire nyũmba ya mwana witũ wa mwanake ndauma kuo na indo ciothe nĩ ihĩire na gũtirĩ kĩndũ gĩtharirwo. Nĩ tũkwenda kwaria thirikari na mũno gavana witũ wa Matangi atũteithĩrĩrie mwena tondũ tũtirĩ na thima moto na wendo wendi mwega muke mututeithĩrĩrie na nigetha tumenye ũrĩa mwanake ũyũ kwakĩrwo nyũmba nĩ tondũ na rĩu ndatuĩ gũkoma kũ ndarĩ na gwa gũikara ona ndarĩ handũ angĩrara tondũ indo ciothe nĩ ihĩire na ikĩhĩa indo icio ciothe ndauma haku. Maugĩte matinamenya kũrĩa mwaki ũraumire amu mwene mũciĩ ndararĩ kuo no maraiguire mbu na gũkinya mwaki ũrĩkĩtie kũrĩrĩmbũka. Ngĩtagwo Mary wa Mbui na mwanake ũyũ nĩ makire mũno nĩ ũndũ ndarĩ kĩndũ atigĩirwo nyũmba iria ciothe ndona ndogo na gũtiuma mũndũ ona ũmwe mũngĩtũteithĩrĩria no tũkene tondũ na rĩu ndarĩ na gwa kũrara. Mwaki nĩ ũhoririo nĩ andũ. Gũtirĩ kĩndũ marahotire kuoerera mũtino-inĩ ũcio rĩu makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũcokereria mũtũrĩre wao oho makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrehe motungata ma thima mwaki hakuhĩ na mũingĩ. Mĩrũ wa Ngarĩ Njoroge kuma itũra rĩa Kagumo-inĩ nĩ nyina wa mwana ũcio na mwaki ũcio ũkĩhanĩka ndiuma kuo nyuma mũgũnda ndoka ndakora andũ makĩhoria kũu gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo ona indo ciothe ona nguo ndarĩ ona itĩ ciothe indo ciothe nĩ hĩu no tũria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nigetha twakĩre mwana ũcio nyũmba na gavana witũ wa Matangi angĩrehe thima moto Gatũndũ no tũkene nigetha rĩrĩa kuoneka mũtino ta ũcio tũgateithagĩrĩrio. Tũtingĩmenya kĩhumo kĩa mwaki nĩ kĩĩ tondũ gũtirĩ mũndũ uma kuo tinamenya kũrĩa mwaki umire no mwaki wonirwo gĩakana. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Kagumo-inĩ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩ cokereirie na mũrumo mũnene Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inoro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wegatu wa Karende wa Ndeithi nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ kinya thaa 6 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ hutia mũndũ ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ anake airĩtu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatitũ o nginya Gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karende wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretigĩra ũrĩa ũngĩ. Kwamũkĩra ndũkahĩtũke mwathani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Ndũkahĩtũke mwathani ũjigwere tha ũgĩcerera rĩake ndũkahĩtũke Jesu ũjigwere tha
kwamukira ndukahituke mwathani thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860*282#. nĩ tũthũthĩre wendo nĩ hutia mũndũ wa karĩndĩ wa ndeithi mena Man Kush. Mũndũ wakwa aiguĩte iciriru atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 ĩrĩa na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira. AI ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana. Na mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igũkuĩre meciria gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamatishia the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gathiga nginya Mũthĩga, Gakurwe nginya Mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa karĩndĩ wa ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya gathoro mũndũ. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri. Gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ. Amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya, rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Aikaria Gĩtaro nginya Mũtaro, Ndaragwa o nginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kohana atia munene ndukinginyia hashifu. Hawari una hinya. Thimũ yakwa ndingĩhota kwambata karĩma karĩa gakoragwo na hau na mawa.
Oi, sawa. We madam uka tuthie. We no atirire Jemo. Ke utari urage na upgrade ya power. Ni utaro ore makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku? Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasivu maguta maigi. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Aikaria gatamayo. Guthie mutamayo. Ginya gitamayo. Gatondo. O ginya metondo-ini. Othe mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhi nawe. Tuigeire toro kwa heri hindi iria wakarinde wa ndeithi mera man kush maigerire mucii uyu. Hutia modo. Anake, airetu, atumia na thuri. Giki ni giathe kianyu. Iria twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwara neto ciakwa kuria andu angi kae hatari undu mwega onaga nie ndi naguo tondu nduri undu ono mwega wakwa we uri wera mundu mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama. Akuire njeri wang'ang'o githie kuga ni wanyona tugitheka twingarine ati nani wagianganja kwenda kuria ini ati atungekire ngari ibara ibindi 80 unjaragia wegune nake. Mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama. Ikikigiragia ugeni ndagukombeire ngiri na wagangi ukangikwira ndukandia ngigurathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa injira ndeke makome kayo tangeana icio. Mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama. Mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama. Mukinyoro cari undu mwega ringi ona kabothi ukeria andu atindi na gacati keru karatu karia ndari nako kogo muni ndacenjirie ona maguta ni wona ndiakaga magukama. Etagwo Mankush Bishop Paul Kuria rwitagwo mukinyohoro ruru thaa inya muthikiriria ihande twega na ndeka 30 ni mucio tukinota na Inoro FM. How are you? Good evening.
Riu officially kuma thaa ici nginya thaa thita nĩ gĩthaa kĩa hutia mũndũ nĩ kuga nĩ ithaa rĩmwe na nuthu bado rĩna mbeca ciaku na nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Cheza Box. Tũkugĩte immediately twarĩkie mohoro ma thaa inya he mũndũ tũkũhũrĩra thimũ tũbe tũmũnengere bonathi ya ciringi 10,000 na mũhotani ũcio tiarĩ nĩarĩkĩtie kuonekana tũbe tũikie 10,000 cia mbere twaikia ici tũkaikara ndagĩka ingĩ 20 nĩ tũgũcaria mũndũ ũngĩ bado tũmũnengere ciringi 10,000 gwa Cheza Box nĩ kũingĩra na kuona mbeca gwa Cheza Box nĩ kũingĩra na kwĩra mathĩna maku bye bye we nĩ ũrikĩte mwena ũcio ndũrike kuo ũcarie rent wa mathaa ndũrike kuo ambĩrĩrie gabiacara ndũrike kuo gathirĩke handũ ũrĩkanie nako na tugaga thiri no gũthaka maita maingĩ thaka rĩa mbere wagacoka rĩngĩ thaka rĩa kerĩ wagacoka rĩngĩ na rĩngĩ nginya ũtigĩrĩre nĩ wacemania na gathandũkũ kena mbeca gwa Cheza Box ũndũ mũhũthũ mũno ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre star 779 hash star 779 hash. Mũhotani witũ wa mbere etagwo Milka wa Mũyũ Muthoni ucio tiarĩ ciringi ciake 10,000 ĩrĩ ucie mũhuko na nĩkĩo ngwĩraga kĩrĩko nĩ thirĩ nĩ tũndaga mbeca ici ikĩgwetwo ũkĩigua nĩ irathakĩrwo onawe ũkarika kuo kĩtwambe tuoneka tũkũnyita mũndũ etagwo Milka tũmenyeka nĩ ona mbeca ciake 0702 namba ya Milka na ihenya twambe tũcaranie na Milka haha mũnengere mbeca ciake na gĩka ũguo mũthikĩrĩria onawe no ũkorwo ũkĩrika kuo onawe mũthikĩrĩria no ũkorwo ũkĩona mbeca ici oja wewe usinitare anda kuonania atĩa thimũ no hĩndĩ frustrataga mũndũ karigũ yendaga atĩa rĩu handũ wa tũrĩkie na ihenya nĩguo tũthiĩ gĩthomo-inĩ mbĩrie gũtũtanga haha na wone mbeca ici mũthikĩrĩria na tuga gũthaka kwa Cheza Box na gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre star 779 hash star 779 hash nengera tũthandũkũ tũna cagũra kamwe nĩaratũrĩra mathabu rĩ ĩno nĩ mũndũ etagwo Milka already ena mbeca na ciringi ciake 10,000 nawe thaa icio tũraria nawe in the next 20 minutes tũkũnegena bonus ĩngĩ na icirarĩo o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ to ũguo tu aya angĩ 100,000 onacio no mararĩa mbeca ciao na hena 1,000 ĩranengeranwo o ndagĩka hena mũndũ ũmwe ũranengerwo bonus ya Cheza Box nĩ kũrika mũno ũcio gũcagũra gathandũkũ na kuona mbeca ona maitho star 779 hash ĩko nĩ hĩndĩ ũrathaka rĩa mbere ũndũ mũhũthũ mũno ĩko nĩ hĩndĩ ũrathaka rĩa mbere hau hacia ciani cagũra inoro kuma hau thiĩ hau ha Cheza Box iyo nĩ option number 1 nengera thandũkũ tũna tũrĩ twĩna mbeca twĩrĩ tu nĩtuo tũtarĩ ke tũthake nawe na niĩ ngĩona indo tondũ ndikarĩte atĩ wega nĩ ũndũ mũnene hana star 779 hash iyo nĩ ona mbere tũrahũra mũndũ ũrathaka rĩa mbere cagũra hau handĩkĩtwo inoro thiĩ hau ha Cheza Box cagũra gathandũkũ kamwe mbeca ciaku iroka thimũ-inĩ yaku hau Cheza Box ni option ya turoya ni option number 1 kuma hau tũthandũkũ nĩ tũna kana kamwe niĩ ngũthaka na gathandũkũ namba ithatũ tũcarie mbeca na ihenya kĩra pin yaku niĩ ndekĩra yakwa kuma hau rĩ gathandũkũ gaku nĩ gakũnengera mbeca ũci withdraw kaũndũ kau karakũgia ũrĩkanie nako na ihenya gwĩtagwo gwa Cheza Box na no nginya ũrĩkie usiachie katikati hapana. Nderoria thea ndarũmwo nĩ rwagĩ ona wethwo ndoria thĩ rwagĩ rũnumĩte iramenya kũrĩa rwauma inoro tiĩkona rwagĩ iramenya kũrĩa rwauma wakarithi wĩ mwega atĩrĩrĩ no ũtwĩre piũ nĩ kũuma mahuti-inĩ woka na rwagĩ ndiramenya no ndarũmwo nĩ karwagĩ haha gĩcagĩtangĩtharĩria ũhoro wa Cheza Box rĩu nĩ ndamaka tondũ rĩu nathiĩ na thogĩthi no ũkũrũmwo tondũ gakĩrĩ o haha karĩ o maeria haha kũhana atĩa wiki yaku ĩkoretwo hana very good and good to see you kuma rĩrĩga na mũthenya wa Saturday ona gũtuĩka tũkĩaragia na thimũ na ndakũmicire mũno Saturday twakĩrĩ nawe nĩ rĩngĩ nĩ itarĩ kuo niĩ nyonaga niĩ ndukeherage hakuhĩ nani
nä rä ino ingä tå nawe ongerega guka Saturday mo ona gatarä ona tarä mwaka arä mwaka å tanjä rä gä te ä no ingä tå rarä nawe o haha na tå gä thoma må no na må thikä ria akä igua mzuri no in the meantime må thikä ria no tå mwä re njä tagwo wa karä ndä na gå twarä ria no athiä kå rä a gwa 22989 wä sawa rä u rä niä ndä na maå ndå maiganona na nä wageithio nä rä rä wageithio nä Wanyoike makanika ekwa haraka wageithio nä ndagĩtarĩ Kamau Alanete Njenga OCPD wageithio nginya nä må cina wa Kiumistie mũtambo-inĩ arauga ndä må geithĩrie Mankush Chris Warumenye nĩ wamuona handũ Chris Warumenye ndå nĩ mũrata waku nĩ akũgeithia sana nĩ mũthuri wa bata mũno by the way nĩ personally nĩ nyendete Chris Warumenye ile tu rĩu kĩ mũndũ ta mũndũ ona tiga gũkorwo nĩwe mwene Rumenye mundu ta mundu riu no he's a good man hena muthuri etagwo Baba QT akoragwo Radio Citizen ithe nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ena ikuru haya nawe rĩ nĩ wageithio mũno nĩ muthuri wa kũrĩa Gĩtitũ Nyĩrĩ Gĩtitũ o nĩ kũrĩ Gĩtitũ na Gatitũ Gĩtitũ Nyĩrĩ wa Karo rĩ wa Sultan Hamud auma mathiko kũu atũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ Waciũri Waciũri auga Waciũri ekũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa wa Karo ima mathiko manjĩra kũgeithia ndageithĩka sana na mahũrĩire thimũ marĩ erĩ manjĩra rĩu rĩ nĩ tũkwendete na nĩ twendete wĩra ũrĩa mũrutaga mwena wa Karĩndĩ haya no wageithio nĩ ngurubu ĩngĩ ngurubu ĩno rĩ rika rĩao rĩtagwo Thogothogo na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũnyua wa Samu no he mũndũ ũngĩ mũru mũno makoragwo nake wĩtagwo Rũgũ wa Kanyoro no wa kũrĩa Kĩhara na manjĩra kũgeithia mũno thank you ndageithĩka arĩa nyuma rĩ nĩ nyuma group-inĩ nyuma nĩ ndarĩa mbũri group-inĩ ya Acacia Rooftop na twamĩrĩra harĩa junction ha Njobi group ya njĩra kũgeithia ndageithĩka mũno ndageithĩka sana Sivo wa Kasarani ajũria atĩrĩrĩ Wakarĩndĩ no ere ndĩmũgũrĩre nyama wega rũcinĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ ngwĩra Wakarĩndĩ nĩ mũkaria nake rĩu Warunge rĩ Warunge nĩ wa gũkũ gwitũ nĩ ndereba Warunge njĩra kũgeithia mũno thank you nĩ wa kũrĩa Ndenderũ na ajira ndĩmũgeithĩrie Mĩgwi nĩwe chairman wa Kama nona no menya tũiguagwo mũno haya wa mũico rĩ nĩ Benjamin Munyeki Gatonga ũcio nĩ incoming MCA wa kũrĩa Shamata ajira ndakwĩra wathiĩ geithia wa Karĩndĩ no menye no na ndũmĩrĩri wa njĩra ndanangeithia akunengera o ciakwa aneo ciaku atĩ niĩ njũke rĩu ngũgeithia ndageithĩka sana Mhesh ndakiuga atĩrĩrĩ niĩ wa Karĩndĩ rĩ thank you ndĩũ njage gũkũgeithia haya ũyũ nake ranja ngeithie kĩhiki thank you geithĩka mũno Cege wa Mũthiora nona arajĩra tũgũtwarana nawe kinya rĩrĩa ũrĩrĩkia thank you Cege wa Mũthiora rĩ nĩwe ũnjĩkĩrĩire TNG nyũmba yakwa nyũmba yakwa ya thĩ rĩ nĩwe wĩkĩrĩre TNG he is a good young man na nĩ ndĩkendete mũno kamwana kanini ndageithĩka sana Cege wa Mũthiora katina ngeithia no kanjĩra ngũgeithia ndageithĩka mũno ndĩroria atĩrĩrĩ Wakarĩndĩ na twĩna SMS nyingĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga o pole ndarega niĩ kũgeithio nĩkĩ matirakĩmenya harĩa ngeithi mateire nĩo marenda gũcikinye no mũndũ wothe watũgeithia na nginya arĩa maikarĩte me silent listeners rĩ reke tũmere nĩtũmendete sana rĩu Wakarĩndĩ rĩ ngo tũingĩre cukuru nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe nĩ wamenya andũ aingĩ mena makuĩte mĩrigo mĩritũ gũkĩra kuua cia marigĩtĩ atĩkĩ
mĩrigo ngoro-inĩ andũ aingĩ makuĩte mĩrigo ngoro-inĩ gũkĩra nona kuua ya marigiti nĩ kuaga waru ikonia mboga ikonia yani nĩ andũ marutaga wĩra tuonaga wĩ mũritũ na magaithĩka harĩa hothe marĩ kuua ciothe cia marigiti but let me tell you something andũ aingĩ rĩ ti kuua no ngoro-inĩ ciao rĩ nĩ makuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũrekanĩra forgiving wa karĩndĩ rĩ irehaga thayũ na nĩndagũthomithirie hĩndĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ haha thayũ rĩ nĩ gathandũkũ gakoragwo na kĩrĩa gĩothe mũndũ akoragwo na bata nakĩo muoyo-inĩ ũyũ rĩu andũ aingĩ matirĩ gathandũkũ kau ka thayũ agatikorwo nduka-inĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũmwe rĩ nĩ aciarire ciana nĩ ciake imwe ikĩhia akĩaga gũcirekera akuĩte ciana ciake akuĩte mũrigo wa ciana ngoro-inĩ yake ruo rũrũ ena ruo thaa ici ina ruo rũingĩ wa karĩndĩ ona rũcio githĩ tũtirarũa kanitha tarĩu thĩinĩ gwakwa kanitha gũtigokwo kũrĩa Joy Center Kasarani githĩ gũtigokwo no andũ aingĩ arĩa magoka rĩ ona ũngĩtinda ũkĩhunjia harĩa mbere matirĩ kĩndũ maraigua tondũ ũrĩa makuĩte ciana ngoro-inĩ ciao Karanja athire akĩhirana ihu ahiranire ihu kũu nĩkĩ rĩu rĩ tiwe wahirana nĩ Karanja wahirana njeri wakwa rĩ aciarĩire mũciĩ ciana igĩrĩ na bamĩrĩ ĩrĩa mũhete ciana rĩ ndimendete kĩũndũ kĩu rĩ ũgethamba rũciũ na tondũ kĩna ngoro thĩiniĩ rĩ gĩtigathambio nĩ maĩ no na wakarĩndĩ rĩu ũgakoraga mũndũ kanitha-inĩ no ndarĩ kanitha-inĩ kanitha-inĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ ũkinyire ndarĩ kanitha-inĩ na njĩre pastor arĩa mothe marahunjia rũciũ nĩ andũ aingĩ mũno ngĩhunjia wone makĩrĩra wĩcirie mararĩra nĩ kiugo nĩrĩo mahutĩtio nĩ kiugo maheni aingĩ marĩraga ũkĩhunjia harĩa rĩ arona mwaria na ihu na ndarĩ arera mũrũme tonyaramenyera mũrũme mũciĩ ũcio wathũka wathira nĩ ndakũheire ga story gĩkwĩra mũtumia ũmwe arĩrire pastor arĩkia kũhunjia akĩmwĩra ũkaga nyina wa Njoki nĩ nguonaga Ngai agĩkũhutia mũno ũkarĩra nyina wa Njoki akĩmwĩra pastor ndikũrĩraga nĩ kiugo ngororaga nderu ciaku ngaririkana thenge yakwa yorire Oike yana saria mbeca ciaku cia Cheza Box *779# thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo iroka nĩtũgwĩtanĩra bonathi itũ ya kerĩ ya ciringi ngiri ikũmi *779# hũra namba ĩyo wakarĩndĩ nĩwagĩte nĩ gacũhĩ between mũthuri wa bata mũno ona Jeff Kuria mdosi mdosi witũ mũthuri wa bata mũno nĩ athuri a bata na Ngai atũrĩa marathimĩte wakarĩndĩ andũ aingĩ mena ruo nona ta gũgũtũkaga wĩra-inĩ wacemania na mũndũ ona ndanakwarĩria rĩ ndũkamblame okana oka atarĩ na thayũ na agĩte thayũ kuma mũciĩ rĩu wakĩmwarĩrie we ũtuĩke kĩrĩa riunĩro hau nĩho riunĩro rĩa mathĩna make akũragia ũguo angĩonete mũndũ ũramwarĩria one riunĩro rĩa mathĩna make agũitĩrĩre marĩa oĩ na atoĩ no na thigari ici citwonaga cia traffic bara akũrũgamia wakarĩte tarũgama rũgame ũkenete no kamwĩra officer habari yako kazi iko namna gani tondũ nginya agĩkũyũ rĩ traffic rĩ maragia gĩthweri habari ya kazi naona mmechomeka najua na leo nikitoka hapa sai lazima nikuachie kasoda ukunywe kasoda baridi nono ura mutahana maundu inu kwire kaundu kamwe ona uma na ruo ndangĩrũitĩrĩra harĩ we nona muthigari agakinya kĩganjo rĩ akoragwo hĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno ũngĩrĩ nĩgetha andĩkwo wĩra rĩ
baba wendirie ng'ombe ithano very true ũngĩakendia mũgũnda ũngĩ baba wake oya rũni ĩtwa no wamenya mũtugo wa Kenya mwana ũcio aingĩra kũrĩa rĩ acoke aigue ararĩhwo ngiri 16 nĩ mwaci akinyire 17 marĩagwo kĩ ndimenyaga ũcoka wone mũndũ social media merati makomaga gĩkombe ucemania na cage maũndũ cage mage marumania na kũkarigo rĩu niĩ wa mbere niĩ mũthigari gũtirĩ mũndũ hete gĩtĩo ta mũthigari especially traffic tondũ kaingĩ rĩ rĩu ndũĩ niĩ no njage gũcemania na aya akĩrĩa tondũ kaingĩ rĩu ndihana rĩu tawe gũthi magũrũ okay no ndĩenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ratũthikĩrĩria andũ aingĩ tio makoragwo ho rĩrĩa wamuona ndakoragwo arĩ we akoragwo arĩ ruo rwĩ ngoro-inĩ aremirwo tu nĩ kũrekanĩra so nĩ mwĩrĩ tu ũrona hau nĩ mwĩrĩ ũrona no thĩinĩ wake kũihũrĩte ruo aregirwo nĩ kũrekanĩra atumia angĩ makĩhika magĩciria athuri ao rĩ nĩ ciana ciao so wĩra wake rĩ nĩ kũhana ta arenda gũkũma mũthuri ta kana wĩkũ nona rĩu mũthuri ũcio rĩ reke acoke aiguĩke nĩ atanamũhikia nĩ arĩ mwana kana ona mũhikĩtie rĩ ciana 4 rĩu mũtumia ũyũ nĩkĩo wonaga makĩina harĩa mbere kanitha-inĩ ũgeciria marainĩra Ngai yuragia akĩgeria gũkinyanga ngoma ĩyo ĩhiranĩte mahu matatũ mũthuri ũcio wake nĩwe ũkoragwo cindo yake karĩ cindo ya mbere ya atumia aingĩ akĩrĩa arũme ao acio mena ho nyũmba ni akĩrĩa athuri ao so akiuga cindwe ũngĩiguiga cindwe ti caitani arera ngũkũnda gũkũria tĩ wa karĩndĩ mũtumia ũrĩ arĩa acemania na caitani nĩ amũĩ marĩ monana so akiuga cindwe nĩ either nĩ mũrũme ũru ũyũ wothe nĩ wake mũrũme na ciana ici tũrauga mũtihangie ngoro biũ na nyaremetwo nĩ kuohanĩra ndũrona mũtumia nginya akĩingata mũrũme nyũmba aca ngĩmwĩra auga ĩno nyau nayo yagire hakiri ĩtindaga nyũmba rĩu nyau ĩgateng'erio na ti nyau nĩ mũthee bundendo no gũciarĩra yaregire kũmweherera andũ atumia nĩ mendaga kũhererwo na ciana macukane nao nĩwe njukũ cia mbere cia mũtumia na ciana ciake macukaga mũrũme ikoragwo njukũ cia mbere tũramuona wanyu tarĩ mũtwe tarĩ hakiri tigona nĩ niĩ mũtingĩkinyĩtie gĩthomo harĩa mũkĩ mũcire ũtiganĩrie nikio niĩ njĩra andũ niĩ ndirane mũtumia wakwa mbia akarĩhe thukuru ũmĩkaga cua nĩ niĩ ndathi kũrĩha nĩguo ciana na mathomete amwana marĩkĩtie university no nĩ moĩ daddy is a man nĩ ndakwĩire ga story ngĩkwĩra mĩrĩ wakwa thoma Kijabi Girls na thukuru rĩ ndamĩka sure niĩ ngĩthiĩ rĩ na wero wakwa rĩ athomeire boarding ĩrĩa ĩ Naivasha boarding primary ingĩakorirwo ndirathiĩ ndamĩka sure nĩ ndanyonga mama agathi na ngima na nyeni nĩguo makamenyaga mũndũ wa bomu no no niĩ rĩratua gũthiĩ ĩno niĩ nginya ndaheaga nyina rũ mbeca athiĩ akone mami wao visiting day nianga ndohigire tene niĩ ndimenyaga nĩwonaga ta ndĩ nomo aca nĩguo tuĩke nayo ũrathiĩ cukuru ciana igakuona makamenya ngagũra choma ngagũra chipo ngagũra masoda na ndikũgũra ĩno nini ngũgũra ta rita 3 nĩgetha mwana ũrĩa wakwa ndakinya thukuru rĩ arĩta ciana ingĩ rĩu koguo niĩ na ngathi na maburi na tũtĩ twĩrĩ ngathi ngahanda maburi ngaiga kinyona mwarimũ headmistress wa Kijabi Girls rĩ ajitaga mzee wa mavuri nĩ kwĩrũĩrĩra atiriri
niki giratuma aciari marigwo ati no igwa ciana ciragutia nigetha ciana igutie ri ni kugura uguraga gitio ti automatic hai gitio ti automatic ai wakarinde gitio ti automatic ona gitio kia mukagu atakire automatic ne ko ano it is ant vidia kuri mwenye ngiha ndirahurire nyina aero na ngiri 50 tamuguthie na ngiri 50 githuri na kuma hau agegweta dadi tikumugutha na ya cuthu ara rocinde kengoega story na nä ingäariganä rä gaka rocinde okä njä atä rä baba nä kä å tarahå ra tarä no tå ikarä te hana he må thuri wä na ng'ombe 7 na må tumia wake agathi kanitha na iratonda rukuru ucio no må thuri ena ng'ombe 7 na cirũgamagä rä ra nginya igäkamwo nä må tumia å yå nä getha iria rĩothe rĩthiĩ ndĩri akariganĩrwo atumia nĩa mũtumia nĩ okaga na ndoo ĩna kacuku ya rita 2 thĩinĩ iria rĩothe rĩa mbere akamarĩ na akoragwo arĩtie na ciana ndakama ũguo rĩ mũnguhĩrĩrie hĩndĩ ĩyo mũthĩ arĩ hau na kamũkwanjũ gũkomana akona mũtumia nona kacuku karĩa ke ndoo thĩinĩ kakamba kaihũra iria akaruta akera ciana teheriai maĩ maya hana mũndehere mangĩ ng'ombe ĩno nĩ ũmirie nyondo ciana igakua iria kacuku rĩu rĩrĩ rĩngĩ rĩa nyondo igĩrĩ manyuaga nyondo igĩrĩ no ũrimũ waku rĩ wĩtiranĩtie harĩa ng'ombe ĩgĩkamwo atĩ ng'ombe ciaku iraruta iria ciana ciaku irĩaga ikima na iria no rĩa kugithĩ tũtwarire ndĩri no gakwĩ mbara na mũtumia atarũkĩrwo nĩ ũkwenda ngwĩre kaũndũ kamwe wa karĩndĩ gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ta mũtumia atumia hai mũtumia akoragwo na ũgĩ wa igũrũ mũno na nĩ kũheo nĩ Ngai hĩndĩ mũrarĩ na Ndegwa Mburu haha Wednesday ndĩrona Ndegwa Mburu nĩ aranindi acoke kĩrathi gĩakwa tondũ ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ ndĩmũthomithĩtie he kaũndũ aroigire ndĩrarĩ mathiko kũndũ gwĩtagwo Ndũma ma sister ya Wambũrũ nyina wa mũnene na pole sana ithe wa mũnene harĩa marĩ nĩguo ndathikĩrĩirie ngĩigua Ndegwa Mburu rĩ nĩ aranindi acoke kĩrathi he mũthuri mũkũrũ ndĩmwĩre maũndũ maya megiĩ mũtumia na njĩre mũthuri wothe ũratũthikĩrĩria ũgĩkenda kũemtĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ya mũkaguo inũkaga kwĩhũnĩrĩria inũkaga kwĩhũnĩrĩria irio cia mũciĩ nĩ cia mũtumia na ciana gũthiĩ gũthara ciana irio njĩke atĩa rĩu ma makĩrĩ niĩ marugĩire kana kaĩ mwendaga atĩa nĩ twendaga kũrugĩrwo no tũinũke tũhana ta tũhũnie tũthiĩ kũihũrĩrĩria ti gũcira hau na mĩkũra koguo na ciana ũragĩcira atĩrĩ oya tũnyama twĩrĩ haha o ici ciaku makonaga ũrĩa ndandiĩ generous matiramenya nĩ kũrĩa kũhĩtũkĩire no geta karĩa kanini ũgagatinangĩria na magego gatigaitwo ũgakane kanyama ũburabũrĩte hinya mũtumia akakorora kũrĩa atĩrĩrĩ rĩu ũrahe ciana nyama we ũrĩrĩa kĩ ũkamwĩra onawe oya tũtũ agagũtambũra tondũ ũinũkire na kanuthu no kanuthu rĩ nĩ ũkũmangĩte nĩũkũrĩte nyama yuma kiro njĩre family citũ ciothe athuri makenete manago man kushtuta niĩ gũkũ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ abune permanent and pensionable
Athuri maiguĩte wega mũno. Kengwĩra wa Karĩndĩ. Andũ kanyama nĩ gakiro. Ũkamba ũkauga ũrugĩrwo. Kanuthu. Gaka ngene koko mainũke. Na kau ũrarĩa rĩ. Gekĩrwo marigũ merĩ. Na waru igĩrĩ. Kamba ũkeĩkĩra. Na ũikarĩte na athuri harĩa rĩ. Ti mũthina o hau. O harĩa hatũ irio. Harĩa ka base. Gũtirĩ handũ hatarĩ base. Onawe ũkĩũĩ. Very true. Nginya ndũndũ araga base gakora ũrĩa mũcina. Accumist. Mũcina accumist. Tũikara nake base. Hau nĩho tũrĩagĩra. No ndagĩka ithano igĩthira nyama kiro 3 igoka. Very true. Ndagĩka ithano igĩthira nyama kiro Thuita nĩ arehire. Kingi nĩ arehire. No nyita. Tukamonda. Na nĩ rĩu rĩ one maranyua njohi. No rĩu niĩ ndingĩnyua njohi. Tondũ wĩ mũtungate. Tondũ ndĩ mũhonoku. Na Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. No rĩrĩ nĩ ndarĩ nyama ta 3/4. Na niĩ rĩ gatiga ndachafua metha. Ithe ndiamera athuri. Thayũ. Tuona rũciũ. Nganyita njĩra bypass. Ngoka nginya gwakwa Gĩtathuru. Ngikinya nyũmba. Nyina rũĩ. Tena ngima. Ngamwĩra nona ngima ĩno wahe. Twĩthambe moko harĩa. Tũrarĩa nawe. Kajakaina nĩguo ndakorwo ndarĩa ũkatũrĩanĩre. Mũndũ wakwa gwĩraga thĩinĩ wa mũciĩ wakwa ndingĩrĩ ũtekũrĩa. Icio wĩna 3/4. Ũtambũrĩte mbaru. Ikara thĩ. Na nĩ mũtumia arengaga ngima na haha akĩara gĩkĩ gĩa kuorota. Arengaga ũguo. Kekohete igana atĩa. Ekũrenga maita maya. Merĩ. Ethire. Na niĩ ngarĩa kanini. Na tũkĩrĩkia nĩ rĩu akĩnjĩra nginya gathubu karĩa kenyeni-inĩ rĩ kana ngũnyua ngamwĩra aca. Kanja kĩnyuĩre. Kanyua. Akona mũthuri ũhana atĩa. Ngai. Mũthuri Ngai. Gacoka rĩu kamwĩra nĩ tũgũthiĩ tũkahurũke. Ngĩthiĩ kũingĩrorera kanjĩra ithawa rũrũ kũingĩra bafu. Bothi bafu. Kĩgaitone agĩtũrathimĩte. Gagĩtonya bafu. Na tondũ ndĩramenya ũrĩa ndĩraigua rĩ. Ngagucia gacituru. Gahauka plastic. Atangĩthũkio nĩ maĩ. Ngaikarĩra. Wakamenyo ikarĩte. Thikĩrĩria Cheza Box kwĩna mbeca ciaku. Nĩ Saturday na twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thaa ithano. Hena mũndũ tũkũnengera ciringi 10,000 thutha wa ndagĩka 2 peke yake iroka. Na citukũraga ikoragwo ci ciaku. Thiri no gũthaka, thiri no kũgeria. Gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhure *779#. *779#. Icio nĩ mbeca ciaku cia Cheza Box. *779#. Hũra na mbeo. Nengero tũthandũkũ tũna. Cagũra gaku kamwe. Thaka rĩa mbere. Thaka rĩa kerĩ. Thaka rĩa gatatũ. Ucarie mbeca icio cione wega. *779#. Aikoni renti ĩrakũgia. *779#. Egathireke handũ ka 10,000 ka 15,000. *779#. Mweri harĩa ũrĩ wa kũrĩha nyũmba. *779#. Weekend nĩ family nĩ twaragwo out. Ndũtware mũtumia. *779#. Na mũndũ ũretwo Solomon Kimani Wanyoike. Ciona ngiri ciake 10. 10,000. Ndo ũguo tu. Na nĩkĩo ngwĩraga mwena ũcio kũrika tigũte. Solomon athakĩte maita matatũ. Nĩ atugwo na bonus yake ya ciringi 10,000. We nĩ ũgũcienda. *779#. Oguo peke yake gĩthaa tũraingĩra nĩ gĩa kũhinga Saturday. Tũkĩhinga Saturday tũrahinga twĩ mbeca-inĩ. Tũrahinga tũrĩ andũ atongu ona makĩria. *779#. Ndakutire bro kifungo kiboi.
tũtũire nduka ya twana na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci. Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba, kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji, kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana, kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ. Sega wa cookies ona Kidris ũmwĩre agũre ranji ti kwega. Kairĩtu tatega matũ makuta mbawa, wĩra ciugo ici ũrĩagĩre ta kothi, rũmĩo kuona mahana tarĩ nyina ũmwe, makwĩragĩra kĩndũ moĩ matingĩona. Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba, kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji, kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana, kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ. Mwaki wa Simon Ngeithĩria Nyaga wa Kiri wa kũrĩa Kĩnangobu Mũtarakwa. Ithako rĩu ũrathakathakia Simon, waga kũigua nĩ gũgũthondekithia kana, ũrĩkonaga ũkaririkana Simon, kwarana ithatũ na kuota ya nyama choma. Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba, kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji, kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana, kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ. Nyaga OBAB kamĩtĩ kona ngeithanĩria mũkwanjũ ĩna mwathi wa kahũa. Ngari ĩyo nene ĩrakũgucia gwĩ Simon, ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku, wĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra, gũtirĩ mũndũ okĩte thĩ nona kĩndũ. Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba, kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji, kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana, kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ. Maina wa Tubros igua rũrũ tũtare ciana. Wathiĩ atĩa rĩu rwĩmbo rwa Kĩra nĩguo rũgũkĩte wega rwa kwarana ithatũ? O nĩkĩo rweka atĩ rwora iramenya rwathiĩ kũna rũgũkĩte wega mũno. Kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba, kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji, kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana, kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ. Etagwo kũrũga wa Wanjikũ rwĩtagwo Kwarana ici. The guy is my son. Kũrũga? Hey, wow. But he's such a good artist. But you know niĩ ndĩ guka waini. Aingĩ by the way na magwĩtaga dad eh? Yeah. Very true. Very true. Ona harĩa manjĩtaga big man. Na andũ makajĩta senior. Na huringi. Ona taruga thenge. Ndiga thenge. Thenge yanjĩtaga senior. No nĩwe wagũteithio nĩ ateithagio. Mũno. Itigwo? Tarĩu rĩ he mbũri tũrĩaga mandĩ ha wa Karũgũrũ. Wa Karũgũrũ rĩ harĩa gate-inĩ ya Runda ya mwena wa Kiambu. Mwena ũrĩa ũngĩgithie kumĩra Kiambu Road. Nona hau hetagwo Remax. Tũrĩaga mbũri ho na andũ acio nĩ mahete gĩtĩo mũno. Wagũteithio ndakwĩra nĩ ekaga atĩa? Nĩ ateithagio. We mũndũ auga atĩrĩrĩ hau ha Kanyama nĩ hanjaka biũ, Menjakarano kuma Ng'arua Karandi, VP wa Ndeithi na Mankush niko ndani, MK Marvin na Kanya andũ etagwo Ihithe mwena wa Nyĩrĩ Tĩtũ, Bishop Alvin na Gĩkonyo asante sana. Wakwangeragia kũmwĩra tũthiĩ picnic kana kata etagwo Madam Mary, etagwo Stephen Kai. Ũcio nĩ ageragia gũthaitha mama yake maume kidogo.
nĩ mama thaithaga mũthuri thoma message iyo wega ukanyitaga ndeto na njĩra njega sorry aca wakwa ngeragia tuthie picnic anakata etagwo Madam Mary so Madam Mary nĩ ogeragio athie picnic akarega nake Stephen K niwe wandika message iriko so nĩ mũthee ũrathaitha mama mathie no korwo mama mena nguraro icio kugaga nĩ nguraro nĩ ambia rore rĩrĩ nũĩ atumia rĩ mahana computer ũngĩka mistake rĩ utange delete mistake iyo ikaraga ho make that bin so you have to solve that mistake you did na njĩre andũ mĩaka 40 something iria njikarĩte na mũtumia wakwa nyũmba rĩ don't think I'm so perfect no ni nĩ njũĩ kũhonia ni njũĩ kũhonia na nguraro icio nĩcio ciĩ mĩciĩ mĩingĩ no mũthuri akũhĩtagĩria na rũciũ renda mũthiĩ na mbere kama kawaida ũrĩa mũravanaga ndahĩtĩirie nyina rũĩ ngona Ngai na ndĩ mũtungatĩri gũkũ nĩ gũgũthũka ngĩmwĩra weekend ĩmwe tani tũingĩra ngari tũkathi wĩra kwarĩ Saturday tukĩingĩra ngari o airport nĩ ndagĩtinĩtie tigiti ngĩoya namba ciake cia ID tũgĩthiĩ tũgĩtiga ngari parking akĩnjĩra Ngai karĩ kũ tũrathiĩ thutha wa hero ngĩmwĩra oka ithuĩ acio gatega-inĩ o marindi ka wathiĩ kuga sorry iyo karume matiugaga sorry matiugaga sorry ai arume meka maũndũ makĩrĩte sorry tamariko for example vidia kuroreka twagwa airport tukiuma hau ngĩoya taxi tukĩigwo taũni kĩamba ngĩmũingĩria supermarket akĩgũra tũnyatha twĩho tũnyitaga mũndũ na t-shirt karamũnyita wega na nguo igĩrĩ cia evening cia dinner eni ucio o beach tũgĩthiĩ beach mũtumia wakwa ngĩmwĩra ĩkĩra nguo ici akĩnja Ngai ũũ nĩguo gũka kũnjĩka ngĩmwĩra ĩkĩra nguo ici ĩno amenye nyina arũkirie gathurwarĩ kau ũguo na ga t-shirt kau ekĩra ũguo rĩ kinya ngĩanjia gũthioma itarĩ mũigĩrĩre moko ndauga ka raibai saikiantara mama saida akajũria atĩ Ngai nĩkĩ ithaa ero ngamwĩra nĩ ũrĩa ũhana tondũ ahanire atĩa kũria ũrĩa na hanaga mũtura agĩire nĩ gacũhĩ bitinde mũthuri wa bata mũno gatanga gwĩ thayũ yes na rĩu rĩ he ndĩraiguire waheana pole harĩa arata aku anga maratigĩtwo nĩ mũndũ gatanga kwĩna arata akwa maigana ona matigĩtwo ũmwe nĩ our elder etagwo Elder Kĩnuthia nĩ ahurũkĩte kamũhurukia Wednesday pole sana ko nĩ handũ hetagwo Mũreke Gatanga mũthenya naguo twatinda harambĩ cia mũrata wakwa wetagwo Ndegwa na chairman ko nĩ Rwegetha kaguka gake nĩ kararĩ karwaru kogetwo gwĩkagĩra harambĩ unfortunately nĩ kahurũkire so tũhe Stephen Ndegwa kana chairman pole mũno na family yao yothe rĩu mahe thayũ gwĩra ũndũ ũmwe yes kĩngwĩra ũndũ ũmwe na ũnjigue he mũthuri mũrata wakwa ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Shamata ahe ngiri ĩha thimũ-inĩ ngiri ĩno rĩ ndake ngũnengera wa karendi akĩonaga nayo kandutĩra kũu mũciĩ ũcio kwa Ndegwa ndakarĩ ndingĩkone mbeca ũkĩhacia maitho aca ke ngiri ĩyo kandutĩra kũu kwa kana kau thengi mũno no mwĩre atĩrĩrĩ Ngai witũ no ũheanaga nĩguo harĩa koimĩte rĩ hatithirĩte twana nĩ acokio ho nĩngũkinyeria mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa nĩ kaguka gake etagwo Travis Gathongo Ngai akĩmahe thayũ nona rĩu problem ya wa karendi ta rĩu nona ndanengera gacũhĩ ngiri na wĩ mũira wakwa githĩ nduona tiga wone rĩu ũrĩa nguona message nyingĩ haha cia ciana ciakwa nĩ irararĩra nĩndĩratindĩra na niĩ mũndũ ũhete mbeca haha rĩ wa karendi rĩ no mũthuri ũmwe eretwo Steven Waithaka ahe ciringi
ciringi imwe nä wanjikä thimå-inä ureciria kuma rä rä a gå kä rire gacå rä å rä a å rarogota ciringi må ndå å cio ndagä rä kwä rwo thengio nao bamä rä ä yo ä kuä rä irwo gå mere pole sana na tå rauga atä rä rä kwaga kå rekanä ra rä atumia nä mohanagä ra ni biå agacå hä niä ndä muohere maita ta naite kana igana nä mohanagira they forgive what they don't do is forget rä u ngä hä tagä ria må tumia wakwa na nä tå kahä tani na tå kohanä ra no rä a rä ngä ngamå hä tä ria ndaikä rä te nguo ya mburu ndaikarä te handå hana twarä aga kä na batiohagä ureciria niä wakwa ndä ramuoya ngamå twara marindi na ndege agakå ririkania nginya ureciria nä kwenda ndä renda karä kwenda 2012 nä wakwä re nginya kä rä nguo ya rangi å rä But you see, Kasoi, problem ira nene muno in humanity tukoragwo nayo ri ni uri wa karidi aroiga. You forgive but don't forget. Now, kede muthomithie kaundu kangi. When you forgive, you let it go. Ukarekereria. Nona, tondu wameiga thiini waku ri. Yes. You are a pretender. Ura pretend no hera wa karidi. No ari ngoro. Ko kiundu ki ngoro-inĩ yao uria woheire ri uria woheirwo ni we sawa ni athire na sawa we niwe wina murigo no riu ri kuhanira ri kuhuthagia burdens thiini wa ngoro ya mundu we muohaniri taru ri miaka hakuhi 20 ndutite wira guku ri wenda kunjendie ndahithirio wenda kunjendie ndahithiria mundu ni uhite muno no nie gacuhi nie niona wagiria nyingire ngiti nie guikara hau we wanjithikiria nyingire warega nyino ngari ngugarura nyinuke njoke kwa nyina wa eru ya riu eri niwe watigwo na thina tondu nie ri nuona wira ndirarute haha niguo urariha mundu ure wingiti koguo na ingioheta riu ingihitirio ni mundu uhitirie riu we man kucie nguohere ri nowe urege gwitikira kuohera werege kuoya muhera wakwa ri nie murigo wakwa ithe ndwanjeherera completely very true weru nuwo gutigwo na thina gacuhi andu aingi mamenyaga riria wehirie no matimenyaga riria weririre koguo matigagwo mehia-inĩ maku no we nĩ wathongire ndikaniona athuri aingi maratũthikĩrĩria haha ri mena thĩna mũritũ mũno tondu ahĩtagĩrio wĩra-inĩ na akahĩtĩrio mũciĩ yona atumia bado nona haya mutumia akahĩtĩrio wĩra-inĩ na mũciĩ akahĩtĩrio mũciĩ rĩu rĩ ũkarehe mahĩtia ma wĩra-inĩ gwaku ũkamaitĩrĩra ngwĩrĩte wakarĩrĩa atĩrĩrĩ nona ngwĩrĩte wakarĩrĩa atĩrĩrĩ mũndũ mũhĩtĩrie rĩ akoragwo hana ta ndemu akoragwo agĩcaria mũndũ ũngĩmĩtumũra hani athece tu ũguo ĩite maĩ mothe no riu ũrĩa araitĩrĩra maĩ macio rĩ tiwe ũramũhĩtĩirie ũhĩtĩirio gũkũ nĩ gacuhĩ wainũka kwa nyina wa ta rĩu nona toguo rĩu ũkire nĩ ũnyitĩte maĩ makwa na thank you by the way ndũrane manyitĩte na thutha macio nĩ makwa mawakarĩndĩ rĩ maku me harĩa ũkĩigire thutha wa kompiuta nĩ kompiuta ũkũrehagĩra haya John Kiptogom rĩ nĩ ahe ciringi 5 nona no njega ũkũrogotete kũ kĩng'ori ona ngiri ĩtarĩ na ciringi 5 ke 995 tarũgama hau ĩ tathikĩrĩria haha gacuĩ ndũkehere tathikĩrĩria haha Mariko 11 mũhari wa 25 Mariko 11 verse 25 na ũgũthoma verse 25 na 26 gacuĩ tarũgama hau Mark 11:25 na ihinda o rĩothe mũrũngiĩ mũkĩhoya mwohanagĩre akorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ nĩgetha ithe wanyu ũrĩ igũrũ nake amwohagĩre mehia manyu ĩndĩ mũngĩkorwo mũtiohanagĩra mehia nake ithe wanyu wĩ igũrũ
ndarĩ mwohagira mehia manyu. Aya thikiriria haga cuhi. Rucio nĩ rĩ? Sunday. Andũ nĩ magathiĩ kanitha. Muno. Nĩ igana magathiĩ matohanĩire. Nyingĩ. The majority. Nĩ mathiĩ kũhoya Ngai. We Ngai nĩ akamaigua. Aca. Nĩkĩo ũigua agĩciĩta atĩrĩrĩ, I hate religion gymnastics. Ona toki ithe hatirĩ ũkiuga gĩkiugĩte angĩkorwo wathiĩ kũruta igongona. Kĩrĩa hau nĩmũhĩtanĩtie na mũrũ wa nyũkwa. Wambe ũtige igongona hau ũguo ũtanaingĩra. Rũciũ nĩ kũrĩa rĩngĩ makahotha. Tondũ kũhotha nĩ igongona. Ũtige igongona. Kũhotha nĩ igongona. Nĩ igongona. No ũrĩa ũrahotha rĩngĩ ahĩtanĩtie na mũrũme. Ona tiga mũrũ wa nyina. Nĩ mũrũme kana mũka. Nĩkĩo ũngĩcaria thĩni. Makoragwo. Tiga gũthiĩ kũrogota cũkũra. Eterera Sunday ũthiĩ kanitha. Nĩkuo marĩ. Nĩkuo thĩni ingĩ makoragwo. Na tia mbeca. Ona mbia. O nginya mbeca. Ambia na ngoro. Na ngoro. Nona. Na nĩkĩo rĩu program ta ĩno ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, when you forgive, you bring peace in your heart. Ndĩrakuoheire ira. Ngĩũmũthĩ nĩ wahĩtĩria kamenyeri. Ũmũthĩ ũhĩtĩrie ningĩ. Tiga nĩ gũtũma itangĩenda gũthoma mũno nĩ ũndũ wa mathaa rĩ. Nũĩ Jesu nĩ ũrĩtio kĩũria kĩu. How many times are you supposed to forgive a person? Akĩra arutwo ake mamwĩrĩte atĩrĩrĩ, twerĩtwo nĩ Musa tuohanagĩre maita 7. Jesu akĩmwĩra thikĩrĩria ya. Rĩu naniĩ rĩ nĩ ndamũhĩngĩcithania hanini. Muohanagĩre maita 7, maita 70. That is 490 times a day. A day. Ũguo nĩ kuga ndwagĩrĩirwo gũkua mahĩtia ma mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩria. Akũhĩtĩria nĩ athiĩ namo. We thiĩ gwaku. Tarĩu andũ arĩa mahĩtĩirio mũthĩ rĩ. Matongoretio nĩ wa Mũkamiri na Kĩgũmĩrĩ na Wanyang'ere rĩ. Rĩu ndire ndĩmakuĩte o makomete kwao starehe. Methayo biũ. Rĩu niĩ thiĩ na mahĩtia mao. Na rĩngĩ ona ti ũndũ mũnene manjĩkire. Aca. Nĩ kwaga kũgũra ti agũri. Kana gwa gũcokia guoko. Nona. Matiritanaga. Tondũ rĩu niĩ ngũnyua Coke. Kaĩ ũngĩnyua cigana. Kaĩ ngĩnyua Coke cigana. Wanyang'ere ikarĩte hau. Mandanangũrĩra. Kĩgũmĩ oka na Kĩgũmĩ nĩ baba. Tondũ baba wao rĩ marĩa rika na guka. Nĩ akarara. Ndananjĩka ũndũ. Ngĩũkĩra rũcinĩ rĩ kĩrũkũ rĩ wa tata rĩ. Nĩwe mokire na kariathi. Njiguire makĩhingũra thito gwakwa. Marute riko tondũ he handũ megũthiaga gũthĩnja. Matiranjĩrĩte ira. Ngiuma rĩ nĩ mũhurĩra itwo bara. Rĩu acio othe makue. Rĩu niĩ ndĩmakue. Na mathinda makĩrĩa nyama. Niĩ ndoima haha thiĩ kwĩ mimo wakwa. Na nĩkĩo wonaga nĩ nyendete kairĩtu keha mũno getagwo Ciro wa Kĩama. Nĩwona Ciro wa Kĩama? Ndĩmũĩ. Nĩwonaga Ciro wa Kĩama oima Citizen ageraga haha ngeithie. Gwĩciragia oka kũgeithia wa Karĩndĩ. Ai. Oka kũmũgeithia mũrĩ erĩ. No. Ciro wa Kĩama nĩ niĩ endaga kuona. Tondũ tarĩu nĩ niĩ arathikĩrĩria. Wega. Arathikĩrĩria wa Karĩndĩ kana nĩ arathikĩria? Nĩwe. Hutia mũndũ nĩ wa Karĩndĩ kana nĩ ya Mankush? Nĩ ya Kush. Wa Karĩndĩ is just a host. Ona mũthenya ũngĩragĩte gũka rĩ githĩ ndirekire na mũndũ ũngĩ. Haya. Nuona rĩrĩa kwaurĩte anga kwarĩ mũgomo. Tũtiekire na Jeff Mũnga. Nĩ mbura yaurire ũkĩgĩa na mafuriko. Nona. Koguo nĩwe. Kuhutia mũndũ is me. No ngĩnjeheria haha ndũngĩona kuri ũngĩ. Thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kuri ũngĩ. No amenya kwanja Gacuhi ũngĩmenya. We wĩmenye. Niĩ rĩu ndĩ Gacuhi rĩu. We Gacuhi wĩmenye. Tarĩu hĩndĩ nyuma na gathĩna rĩ githĩ ndikũhũrĩire thimũ. Na twateithania. Wanjĩra tondũ nawe mũno ũcio nĩwe wĩho. Na wandeithia. Na nĩngũhũrire Jeff. No rĩu Jeff ndangĩhotire kũndeithia. Tiga gwĩka ũguo.
Mandiko magai maturatirira chui. Tuhanagire. Ohera mundu. Ugithie mbere ya Ngai. Tiga guthie rucio kanitha-ini. Ukuite murume guo. Na ukuite Njoroge ugakua Njeri ugakua Kamau. Owe mundu murituhire muno. We no kiri mundu. Ciana mutumia muthuri. Tiga ni kugweta ngigweta kigo gikiri on air ri. We okiri mundu. Nya. You are good for nothing. Kogukirumana. Nä thomete mabuku ma Shakespeare maigana ona. Na ibuku rimwe ndathomire ri ndiraririkana uria rietagwo ri. No ndi na rio. Riu gite in this life if you are not living for somebody else you are not worth living. But we live for ourselves. You see now. We live for ourselves. Sisi tuturaga ni undu wa ithuĩ enyewe. Tikio ri wonaga twena thina tuihurite kanitha. Tuone gutura ni andu ni tondu wa ni njagwo ni gutura ni wa kare. Maya maisha makwa ri nduraga ni tondu wa mutumia wakwa na ciana. Na hihi ndatigia ri ngaikiria my siblings. Ako basisi. Nona. Iwo wakare ndigika maikiria ri ni matigari ma family itu. Umuthi ingituika president ri. Wa Kenya ri ithurwo riu 2027 Mankush niwe wathurwo president 2027 ingiamba guteithia o family yaku mutumia na ciana abotige gacuhi no nguririkane nie na nikigatuma mundu uyu uikarite na kuria ri araiga ati ndandikitwo ni government no giti acio meho mari kuririkana ri we wako we wao nikio njiraga andu wihoke mwathani rugendo-ini eni no mumenye wego tari nganja ona wona thina tiga guoya wiguo koini wake ndukaho korwo ni kumenya na gutumaga andu mandikwo ri Royal Media ingiandikirwo no nie hatari Ngai watemire gacira na ngigia na favor maitho-ini ma macaria ma Mrs Macharia ma Bune na finally ma mwana wakwa witagwo Jeff ma wakare the finally fiu tutitwana mukunya mai mangi asa bacio ni maiganete gacuhi bitu ijoke na mangi thank you abawe maya abonye thank you gacuhi witu andu asomo magaithike andu akirwara thank you baba yes mutumia no gacauka nginywa mai muno gathuguma thakame na no gacoka titikithagia kunywa mai ukigekerera mitungi 5 agetiga kunywa thank you gacuhi etagwo gacuhi between thaa ithano muthikiriria ndeka 23 mucio tuginota 9 FM thiini wa githaa kia hutia mundu ino ni university karamu gaku bible na ifuku nicio ukaga nacio niguo tukarika cukuru wega na wega wa hutia mundu na tukihutia mundu turakunengera mbeca Milka wa muyu nionete mbeca congratulations hena mundu ungi uretwo David Njuguna wa Weru Peter Wanyoike wa Weru Grace Wanjiru Kimotho Nazarina hata amepata pesa nacio othe muthikiriria ni are marathaka thaa ici na tukaga gwacheza boxa tamaka athiri noe mwetu kwaga gutigithiria wathaka waga coka ringi na gathanduku kangi nginya utigirire ni wacemania na gathanduku kena mbeca uranengerwo twetu na wecagura kamwe wacagura kau kamwe mbeca ciaku igoka thimo-ini yaku hau na no guthie thimo-ini ukahura star 779 hash star 779 hash Mureto Joyce amuringe wa Jira ucio ni aba aikirio bonus yake ya ciringi 10,000 Kenya shillings nayo ni bonus between thaa ici na thaa thita andu angeri ni makuria bonus oro iyo ya ciringi 10,000 andu ene no tigaritie maikirio bonus yao no ikoro yaku no nigwe gukinyire undu wa beno nginyo kuro thakite guthaka maita maingi urauma na bonus iyo ya ciringi 10,000 star 779 hash ningiahitia muno niki ndiganirwo ni gukwira atiriri nona kuria nduma kundu gwitagwo nduma kanitha-ini wa PCA mena mutungatiri mutumia agani sister ya Ngai mutumia ucio ni mwega thiri yakwa ndirari mathiko kuo that lady is good andu nduma othe kihunjio kana
kana kile personality ile personality yake ngoro kuneneha na aria marathia guthikana ri ni mutungatiri wa Kenyatta Road wa PCA no ria ri riu ndakiriwe host waku mutumia ucio neraganirie na mahost maingĩ nĩ makoragwo na kĩrĩa nĩ mairaga ngoro ndathire ndirarugama hau thutha aratumana nĩ anyonire kwanja ranjĩria atĩ niĩ Mankush ndakuona ndanjia gũtheka ndĩrika tondũ ũrĩa ũkoragwo ũhana ndamũrikanga ĩno niĩ mbere ya andũ ngoragwo ndĩ very shy ndingĩmenya rĩtwa rĩake mũndũ ũmwe wa ndũma nĩ andũmĩre rĩtwa rĩake na nĩ wageithio mũno nĩ Stephen Nyokavi ndageithĩka sana Stephen Nyokavi na andũmĩre ciringi 50 anjĩra tũgayane you see 25 kĩrĩa gĩgĩakwa the problem nĩ atĩ ndikuaga maciringi Honorable Serafina Kenya Njui Esther Wanja nake nĩ andũmĩre igana ona nĩ wageithio mũno nĩ ũtagwo Jackie Mahambo thank you mũno oh that's good na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ andũ acio marangeithia rĩ ithuako-inĩ wa Kamacharia geithiria Mankush John Githenya kuma Hiltia Santa kuma kwa haraka Wanyuke makanika thengio muno karibu sana tuhutie mundu kihiki mambo asante tuna SMS nyingi muno tutigirikania nacio ciothe na andu acio ni avata Gotho kana mwene Nyambari thengio muno onake ageithike sana ni ngwenda guthomerera iri Luka 7 muhari wa 49 Luke Luke 7 enjoy Biblia Njoroge Trocadero nyageithike sana tukihingura Bible nie ndigokuhania mwalimu muigai wa Mwangi Pili santa sana na wenda kuona urio guko thiini wa hutia mundu mamera riri ati wakarire Mankush muriega ni nie ndi muira woro ucio muraria mutumia wakwa toranirwo ni kwaga kuohanira Gotho ta thomera oigwe Jesu hanire muno kinya andu makejirie kunegena nona ningi ohanira muno ni attractaga enemies yeah thoma thini wa Luke chapter 7 verse 49 Luke 7:49 ndu wa mundu urandika handu andika Luke 7:49 irauga atia ngithimisherie irauga atia 49 ndio 47 48 and amiona 49 Luke 7:49 nao aria maikarite makiria hamwe nake magiteka kwira ngoro atiri kayuyu akiriu ukiohanagira mehia na kiagicoka akira mundu wanja ucio atiri ni gwitikia gwaku gwatuma uhonoke thie na uhoro apotige no igwa ginya wohanira ri tau ni ndi muthuri murata wakwa mwega muno witagwo muhura ri enda agiraga meroni ginya nja ya bururi ni oikaine ni mwendio wa meroni muhura njiraga atiriri my mentor ni ngwenda gwire undu umwe ni maundu maria undutaga ri no matumite biashara yakwa ithrive ona gutuika ti muguri riu ri no ageithio ni governor wa Ngogoyo akagethe Kamau Akang'ethwe na ndiu muranagia ki ndenda kuingirira uhoro ucio George Muhia Santa ateke ndenda kuingirira uhoro ucio ugiatia ndenda kwira wa githĩnji atiriri Njoroge tuthie tuke gatagati kanyu inyueri tondu rona atia tondu wakang'ethe agakuingirira nawe riu nuona no uroka haningio ha kuhana tora cabacabia no gucabacabia niki mweka mayo cabacabia ndirageithania ngene ndirageithania ati wino ati wino keni muingi nginya ngiri cia kama ndamukania tutigeke tondu inyueri mwiciana cia no ciana tugakerura nie keni ngoro de wa mbere nä kwanja anjägia gå kerå ra o rä ndarikia kä hunjio na ndarikia kä hunjio rä nyingä raga ngari-inä rä u ngeterera andå angä marä kie kanitha ä yo Ngogoyo nawe må tumia å rakä ra wanjå ria etagwo wa Njoroge anjå atä
ko thikagiriria icio ahingura ndiraka ni cio ireka atia no turaiteka na no amenya wakang'ethe hende roigire gutigokerurwo ni undu wa andu manyuite njohi tiwe kana kirinyaga na akang'ethe ndui ni governor akoragwo na authority wega kona authority njega muno na ni ndimwendete ni tondu wa authority yake gogoyo ni movement kwa gogoyo is a movement. It's a movement. No ni tuli movement ingi nake etagwo gatata ni gatata na nitũrenda kuingĩria ujenga uspeed ni hena atumia tutiramwenda ho tutihutagia kindu kingi tena ndagika 20 turikie tuimagara no gatata ni kiretwo gatata just a drop gatata tuinuke na tu hau twaragia Kinyiri gatata tuinuke kama wewe kang'ethe ni ageithike sana. He's a good man. He's a good man that. He's a real gentleman. Really. Tugithi kurikia ri. Na boigwe SMS iri haha. Ati wakwa I tell her sorry I'm a man. Stephen Kago mere meketani aromere matigio rimo. Nobody is 100% right. But you see Stephen Kago. You see the word sorry ni gathina kuma kana kuma no urute no mi ututhire toni itari njega tatia ni ndakiuga ni sorry kari ki sorry basi aiko ni guhititie sorry basi I know ndanyita you get what I mean sinipole basi koguo ri ukwenda kuga oguo na sorry ri once you say sorry to somebody ndungicokerera undu ucio weka riki in your life very important to note saturday giman kus ungiuga sorry undu ucio utuma uge sorry ri in your life ndukana ucokerera ringi he mundu ucio wera sorry ni waninga ikofi ni mae na wajira sorry ni wagireirwo ni gukana ninga ringi nginya riro gakua yo gikana ninga ni ngamenya ni maitho wahingaga na kiugo core ni ngakuohera ndingihota na ruri nona uguo ndauga ndingihota ni ni watigira murigo so we ni ngoro yaku yarituha ni ni warituhiria ngoro na warituhiria ngoro ri ndakunyita na muhiki manku ndu taru mundu uka kurituhiria ngoro ni tau ni ta kiunyu ni ta kirunyu wa kuria Kiambogo ni tone igwe ndaheo ciringi 50 ri ru raje ndimutumire 10 o icio 50 icio no igwa ekwamuka ni ndi wira-ini agenda 10 ri ndekira ndireka na ro mwe kumuhe kana thake cheza box kana thake nyamu cheza box kawake *779# gukuragia tiri mankus uri muthurie tuikaraga nake ni akiumire nja ya kihiko na ndamenya na agiuka anyumburira na njira ki sorry nie ndamuohera tukithio ikara mieri ingi 3 wina ri uyu ringi nyamaja atero wakarende ndo gata tari athuri mankus acha dia Asie. Boy. Waraga jorie jokie kana kiuria very important. Sokia, very important. Mesie mege na nguraro icio. Ndana kuinukia. Na gwaku ni ndikui. Eria kwanyu ni uraga thitima. Singicoka ni uciragia ciumako. Ni athuri aratetara mankus acama jokeria kiuria gya so muthuri ta thitima ndakura atiriri wakarindi ndakurio kahora acama mankus ndureka ni athuri aratetara oguo atiri Maina OTC ni aramenya ura ndiroiga mutungatiri bishop ne bishop Maina ni twamurire bishop ucio ni bishop Maina OTC ni bishop arauga athuri moherwo maita maigana na tukoragwo tuhana onake
taruna jigirikia program atajikirie o kanyamu no ri hotha ni ndo wa githomo ke umuthi athuri marahora maita maigana thitima cioro ciohagĩra maita maigana wakarĩndĩ ngwĩre kaũndũ kamwe very painful njĩra baba nĩ athuri aigana makorirwo marĩa mbere harĩa kao arĩa mena ũmũthĩ no wakenya tiga kũhutia microphone tiga kũgeria kũhoria wahoria ndĩmĩakĩrie mwena ũyũ haya nĩ atumia igana ndagĩkeno twĩ nawe mahikĩte na mena ciana no athuri ao nĩo marĩa mbere harĩo makĩrĩ oho aingĩ bas nĩ twĩke ũndũ ũmwe wa Karĩndĩ ndũĩ ndũngĩtinda ũkĩũria mũndũ no mwarĩ nake aca mokĩana nake twĩ nawe nĩkĩo wauma nja tũgĩkire haya mũtumia na mũthuri rĩ no ũkoragwo na mbegũ nĩ mũthuri nĩ yumanagwo mbegũ ndiumana athuri hai athuri na athuri mũtikaikare mũhana nyũmba no mũtikererio guoya menya mbegũ Ivani kuzi aza ndũĩ ũndũ ũrenda gũthũkia gĩthomo kĩrĩa gĩothe thomithĩtie ngazani ndare ndũĩ ciũria icio ũkũragia rĩ nĩ nguonaga muoroto waku nĩ ũrĩkũ nĩ gũthũkia gĩthomo Maina wa OTC ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩ bishop no niĩ ndĩ bishop Gathuri twĩna general nĩ yumanagwo no rĩrĩ kai wagĩtuĩka mũhuri ona ko ndiumanagwo rĩ how to point yako rĩ ka wagĩtuĩka mũhuri wa mbeũ atiwe wĩra waku nĩ kũhura bata hena mũgũnda nĩkĩ ndũgĩe na kĩndũ twĩtaga character na he kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa thimo 20:7 tagwo dignity and integrity yeah why don't the Bible why don't people have dignity and integrity umenya atia ukamenya atĩrĩrĩ ũrĩa ũreka rĩ ndatwaria ciana ciakwa Mombasa hĩndĩ ĩmwe nĩ ciana ciakwa ndĩcirerete wega ona itibũrĩmaga no rĩu rĩ ndakuĩte Sami Fifi arĩ cianda-inĩ Mĩrĩ na Wawerũ rĩ no me thutha wakwa nake nyina arĩ thutha wao no rĩrĩa ndehũgũrire rĩ ngĩona nĩwona harĩa iria-inĩ ndakinya ikinya rĩ Wawerũ nĩho akinyaga agacoka agaikia kũgũrũ kũngĩ ikinya-inĩ rĩngĩ Mĩrĩ rĩ ageka ũguo nona ndũĩ rĩu marĩ ciana ithako no kuombe kĩratũ gĩakwa rĩ tondũ ndĩna mwana igũrũ rĩ nĩkĩrakindĩra kĩ mũthaka makĩria nao rĩ rĩu magoka magĩkinyaga makinya marĩa ndĩreka atĩa ũraranga ndĩreka kũria mũndũ wothe wĩ haha atĩrĩ ũrathikĩrĩria makinya marĩa ũkinyaga rĩ no wende ciana ciaku ikinye just a very simple question tamurie makinya marĩa ũkinyaga rĩ no wende mwarĩgu akinye kana kũrĩ mũthuri kana wende mwarĩ ahikio nĩ mũthuri ũhana wakarĩndĩra ndũkĩnjĩra ũguo Wakarĩndĩ nĩ ũkwenda wone haha atĩrĩrĩ athikĩrĩria akwa harĩa hothe mũrĩ Wakarĩndĩ nĩ arahana atĩ aranyarara nĩ igana moĩ ndĩ mũndũ mwega na ndĩ mũndũ wa biũ na mũndũ wendete bamĩrĩ nyandĩkĩra thimũ-inĩ yakwa na thimũ yakwa nĩ ĩno ndakwĩrokire ngiuma haha ũkuona makĩria ma thimũ 1,000 haha ĩno namba yakwa 0723 905852 nawe ũrandũmĩra message yako njĩra ndĩ mwega kana ndĩ mũru ũmenya ndĩrainũka na ngari ndire maguta na ngirira nyuma nayo rĩ ndarega cũĩ ya maomborezi andũ wĩrwo ciro cia waku ahikio nĩ mũthuri ũhana tawe we kana kũhũra thimũ andĩka kana we mũtumia wĩrwo mũrũguo ikia kĩrĩa ũraikia nĩ nguona kũhũra marahũra nĩ wenda kũhũra ikia kĩrĩa ũraikia kana ũnyandĩkĩre message makwĩre ndĩrenda kũnyararithia Wakarĩndĩ mbere yanyu mũnjĩre atĩrĩrĩ mũngĩndora ũguo nĩ muonaga ndĩ mũthuri mwega
Magũthikĩrĩria. Haya, na niĩ na Wakarĩndĩ rĩ, no muonaga wa straight. Tondũ no wĩna mĩgendere mĩogomu. Kairĩtu gakwa gakorwo kũrĩa Thĩka. Gathekete. Nĩkĩ? Kanyandĩkĩra message ya ĩna nona tũimoji tũrĩa twa gũtheka. Ta twendi. Ngoimagine. Gathikagĩrĩria mũno. Atĩ mwarĩguo mũthuri wake ahana mĩtugo ta yako. Wĩ mũndũ wa bata nduhana Wakarĩndĩ na nĩ cega wa mũthiora nĩ mwanake ndakwĩra na nĩ ngamũnengera 25 next week anjĩkĩrĩre ciringi ya andũ atigarĩte thĩno ndũĩ mũthuri ndarĩkagia nyũmba biũ mũthuri angĩrĩkia nyũmba nĩ akuaga nĩnda gũkorwo work in progress kama mũrathice no wakagui ũgatigia rũbaũ rũmwe na thutha ũgathiĩ kwĩna ongoing project mũthuri wothe agĩa na ongoing project tondũ harĩa ũkarĩkĩria atĩ ciothe ũngĩ nĩ warĩkia na wahurũka gũtheca nĩ gũthiĩ rĩu. Beatrice Wanjiru Kĩama, Beatrice Wanjiru Kĩama ayo etwa Wanjiru wa Kĩama etwa Beatrice Wanjiru Kĩama cio nĩ anengerwo bonathi ĩngĩ ya ciringi 10,000 tũtigetia ngĩng'ima tũtiheanĩte ici 10 cikũnengeranwo thaa thita na ndagĩka thaa 5 na ndagĩka 50 ũguo nĩ kuga ndagĩka 9 peke yake nĩcio itigarĩte mũthikĩrĩria tũgwĩtĩre mbeca ciaku cia kũndũ gwĩtagwo Cheza Box kũrika mwena ũcio reke tũrĩkie Saturday in style reke tũhinge nawe nĩ ũrĩ wathaka eko ndũrĩ wathaka rĩ ndũrike thaa ici mũrĩtagwo Beatrice tũronio nĩ system nĩ reke rĩa mbere athaka ndarĩ athaka rĩngĩ athaka rĩa mbere na uma na kanyamũ auma na 10,000 ya bonathi we nĩ ũrikĩte mwena ũcio no thimũ yaku thiĩ kũrĩa kwa kũhũra ũhũre star 779 hash dakika 9 peke yake turetanĩra bonathi nĩ ciringi 10,000 no ririkane ona 10,000 ikĩrĩagwo ici ingĩ no irarĩo 8,000 9,000 100,000 200 icio no irarĩo no 10 nĩ bonathi ya gũkũri wandũ we ũratema itemi we rĩngĩ ũthakĩte maita maingĩ ndũrĩrona kanyamũ we nĩwe ũratagetwo nĩ ciringi cio 10,000 thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ hũra star 779 hasha kone ndo athaka rĩa mbere we athaka rĩa mbere hau hasha ceni cagũra inoro othi hau next Cheza Box nengerwo tũthandũkũ tũna twĩrĩ na mbeca twĩ empty cagũra gaku namba yaku ya mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 4 reke kũnengere mbeca no ririkane thiri ĩkoragwo arĩ ĩmwe no gũthaka maita maingĩ kone renti ũracaria thĩinĩ wa Cheza Box biacara yaku thĩinĩ wa Cheza Box mũtumia waku ũgũtwarwo ranjiro ũcio thĩinĩ wa Cheza Box ona ciana kuona vithi no gwa Cheza Box star 779 hash you got it na bara message ndiru na message no na kuma ile ndoiga uguo ndina message 300 irauga atia ĩrĩa yangenia mũno rĩ akũria ya mũtumia wa Gatonga Mũnyeki akũrĩa Camata arĩa ndĩrakora nĩ mararũgama MC njĩra atĩrĩrĩ ayo wa nguvu ndũhana athuri arĩa angĩ ndeuria atĩ mũthuri ũkorwo yau wa nguvu ndũhana athuri arĩa ageithio nĩ Madam Mary nĩ ageithio nĩ Stephen Kago Renard Mushai ndakũgeithia arĩa ũrĩ ati for me since I love my wife I usually say sorry first even if I'm not on the wrong I'm just to bring peace in my home metago ba no mabena kutoka Naivasha. That's very good. Simesikia ati ona koda etetie ni anyihagia we no guo tukugia thayo muci wakaridi gwire kaundu na andu aingi matikoi rĩrĩa ũkamenya kuga sorry ona ko tu uma na mahitia rĩ ni ũgatuĩka mũndũ kũrĩ in life. I'm sorry. Yeah, I'm sorry. Tiwe uma na mahitia. Tiwe uma na mahitia. But just say sorry. No woka ugite oh my God, I'm sorry. I'm sorry. Na andu maminage sore yo moiga. Ndikaumage haha iromo-inĩ. Ndikoime iromo-inĩ. Sore yo ekoima ngoro-thĩinĩ. Ni wakaridi gũtirĩ ũndũ ũtũmaga ndinde ũru ta ingĩmenya mũtumia wako nĩ mũrakaru. Tiga ciana nĩ thirikari ĩngĩ. Mire nĩ ahikire na itonga cia PCA.
Wairo nĩ ahikanitie, Sami nĩ ahikanitie. Niĩ ciona matingĩmbũtha. No mũtumia wakwa wa Karĩndĩ. Niĩ ũcio no atũme gwĩke ũru kaba ngathure mboco kũringana na mĩaka yakwa rĩu. Ndũĩ mĩaka yakwa rĩu ingĩnyitwo njohwo rĩu nĩ gũthiĩ gũthura mboco njera. Ingĩheo wĩra mũritũ tondũ mahĩndĩ nĩ maratura, magũrũ nĩ maoce rĩu. Roka na mbeca ciaku rĩ tũgĩkwĩraga bye bye. You are the best duo. Thank you. You are the best duo. Wow. Hii ni Noro. Na Dimiro Kegoni wa Magumu ni akugeithia. Mwaura Manchester wa Mountain View na Muthuriti Koigi wa Joho. Asante sana. Na Adimirio umenye gwakwa nĩ hau mwenda andu na njukaga tarundu turari kuu na gurubu nene muno ya MC Kiomboyo na ndũngiũka. You know na wĩ hau nĩmũrigĩte nyararĩ gũkwaga kĩndũ iyo ya tige agacoke gũka gwitũ nĩ ikareka nĩ athii karangatha ikatũrĩkĩria nini Mankusa thikĩria rwĩmbo rũrũ sawa thikĩria rwĩmbo rũrũ ona mũthikĩria harĩa arĩ athikĩria rwĩmbo rũrũ nĩguo tũraumĩra naruo Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nikekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ndekere maine tondu ahanĩho otanage nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndekere maine tondu ahanĩho otanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩre maine tondũ ahanĩho atanagĩra nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa nĩndanĩrĩra ndĩkĩre maine tondũ ahanĩho Shidimine kupeni penite ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito
nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagira nikekerito ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagira nikekerito ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikere maine tondwaneo otanagira nidanirira ndikere maine Rĩmbo twaguthakĩra mũthikĩrĩria tondũ nĩtũĩ hena mĩciĩ thaa ici ĩkiranĩirwo, hena andũ maragerera maũndũ maingĩ mũno, na tũngĩthomithia atĩa hau he Ngai hena kĩhonia, na hatirĩ handũ hangĩ ũngĩona kĩhonia tiga he Ngai, na hatirĩ kĩndũ kĩritũ gĩkaga atĩa kĩmũremaga. Ndĩrenda gũteng'era Westland kuona mũbira wa France. Dickson Njuguna cio nĩ twarĩkia nake ciringi 10,000 cia Cheza Box. Thank you very much. Mũbira wa France nĩguo ũrambĩrĩria nĩguo korona ũnjĩtĩkĩrie uma athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ, niĩ ngoragwo every Sunday harĩa Kasarani ũngĩmera stage ya maternity nĩ thibitarĩ ĩtagwo maternity hospital, ona ũngĩũria maternity hospital ũke nĩ ũkuona Joy Center harĩa Kĩanda, ũkatũcemania nawe rũciũ Civu wa Kasarani. Ngai akũrathimĩra nĩ ngwendete, nĩ ngũkuona. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũrathima na mwĩke wega. Njĩtagwo Mankush na ndirĩ ũru na mũndũ, na ndirĩ mũndũ nguaga ona ũmwe, ona wakarĩ ndĩ mũno na aigana ũũ niĩ ndingĩhota kũmũkua. Niĩ nyendete Ngai ngathũra maũndũ marĩa mangĩ mothe, na niĩ harĩ Ngai ndikoima tondũ Ngai wakwa nĩwe ũhotanagĩra. May God bless you and I love you so much. Thank you man. God bless you too. Na rũciũ kama kawaida Joy Center. Ndio. God bless you. Enkorikia turarikia orore mbere ya Jomo wa Nyathirokite twambe turihe bill imwe kana igiri cia wamenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩbarĩ rwa Njeruthi gathimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Atĩ rĩu Cheza nĩ thamĩte. Rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya Cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra. We kĩrĩa ũreka no gweterera kuhotana. Na mapilot a Cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefone BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
ciarĩtwo mbere meciria-inĩ maku owe ũmagaire mbere ya mũcirĩi ombine waku nĩ niĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere no nĩ ikũmi rĩa mũhũrio wa indo ciakwa arĩa othe manetĩkĩra matongorie arĩa methurĩire ũgĩ wahoririe nĩ twaranaga nao ikinya gwa ikinya makarigĩrĩria kũgacĩrwo mũno arata kũndũkĩrĩka mũno ĩke ndũkĩrĩka thũ cia imanyũrũragie na wakũmahatĩra kararimbĩ-inĩ Mako. Goka. Goka. Hi. Hi. How are you doing? Poa. Muko fiti? Mako baba. Thungura ciakwa rĩ. Aca ĩno yandĩkĩtwo Joe Max. Joy Max. Joy Max. Joy Millers. Ĩno nĩ kambuni ya Kĩmiti, mũgambo wa mũrĩmi. Thungura ciakwa rĩ, he imwe itaragĩa ciana. Rĩu nyuma gũcitwara kũu. At least cionekaga nĩ cigwĩka atĩ. Kĩmiti nĩ ĩkũhota. He thungura cia Kĩmiti. Nĩcio cigũthondekaga ciakwa. Wacha marira Kĩmiti ũmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ nyendete ũrĩa ambagia kũina. Off key. Nĩ kũrĩ Ngai twaririe. Others mkwaje? Tuko fine. Tuko sawa baba. Fine, thank you. Leo mko sawa. Tumekungojea. Leo mko gangari leo. Tumekungojea. Tuko fine. Tukasema leo lazima uko na utachapwa fine. Lichape? Utachapwa fine. Kwa nini? Kwa sababu you are supposed to be here kabla ya 30 minutes. Vile nimekusoea. 1 hour. Kama gari ni kuthikagiria ndi gari ni. Aya. Hau niho ngũhurũkĩte oro ngĩmũthikagiria. You mean ni uri gari? Yeah. No, I'm just asking. Twakana. Ati ya kũheo. Ndinagweta mũndũ ni. Ati ya loan. Ni cash. Twakana cash haba. Kĩra me andũ maheagwo ngari. Ona twatĩra mũtandao-inĩ tiko hihi. Ndemone kare ngari. No ndĩngĩũka mũthenya. Ndendaga andũ ena jamu. Ni ngari yakwa ya mũico kũheo rĩ. Ĩrarĩ ĩtagwo BMW. S5. Tena handũ tutathina ku kwa Jomo kũu na kũu gĩthaka-inĩ. Na niĩ no iheagwo ngari nĩkĩ? Nĩ acirika. Tona nĩni. Ona ti acirika. Ona mũrata akahũrĩra tu akanjĩra ũkoe ngari ĩno. Na wene ũheana. Ona niĩ heanĩte ngari kenda. Ũrega kũnjĩtĩra nĩkĩ niĩ mũnene. Mũgũnda ndwĩtagia mbegũ. Nĩ mwene mũgũnda wonaga mũgũnda ũcio no agĩrire mbegũ. Tiwe mwĩrehe. Niwe onene wagĩrĩirwo nĩ kũheo. Mũgũnda ndũhana thungura ĩrĩa ĩroka harĩwe ĩkagwĩkĩra ũguo na ũmenye nĩ ĩrenda kĩrĩa. Ciakwa itarakĩnjikĩra ũguo na rĩu. Nĩguo ciĩkaga. Acitwara gwa Kĩmiti rĩu. Jomo karibu. Yo nĩ ngwendete. Joy daddy. Ũgũkuĩte cigana? Gũkuĩte 1 2 3 4 5 6 ithathatũ. Ciuma rĩu gwĩkwo fertilization. Ndũcirehere giant yakwa koragwo nayo. Ndĩciuma gwĩkwo atĩa? Mbũkũ ĩrĩa ndĩithagia ĩtagwo giant. Flemish giant? Ya, rĩu ciakwa rĩu nĩ Flemish giant. Na Dutch. Cia Kĩmiti. Na ciakwa cikaraga nja. Ciingĩra kiugo. Na nĩ ũrĩ ngui. Aca. No he nyau ya maĩ nĩ imbe ĩrarĩire twana tũna. Twakĩ? Twa thungura ciakwa. No wega tondũ yo ĩtagwo nĩ nature. Aca. Ndaugĩra ũguo haha amenye. Amenye. Angĩkaga nyau yake rĩ. Nginya Jomo nĩ ikarathĩ igue ũhoro. Ũrekire te rĩu na nyau ĩyo. Tũtirĩ tũrona nayo. Nĩ mũkwenda mũcira. Tuona nayo nĩ ngũka gũkwĩrora twekana. Karibu jamaa. Rũciũ nĩ mũthenya wa Sunday, kesho tuko maternity. Ati? Kuona Mankush. Ati tuke? Toka kuona maternity. Jomo nĩ stage ĩrĩa andũ moimagĩra rĩ. Ĩkoragwo thibitarĩ ĩtagwo maternity. Niti nĩ ngoragwo maternity Jomo. Na Jomo nĩ ũhĩtagĩria. Nĩ ũhĩtagĩria. Oguo nyihĩte.
Ndiate kiane ndiate kiane. Ngithetia tokora gihoro wake. Forgiveness. Mundu to uri ndugitinde ukimu. Mwira ringi tibyo koragwo. Niti ni ngorogo matane. Ndikanitha kwa matane. Acha. Ni stage ira rumaitage maumagira. Tago maternity hospital. Rodo burumagira maternity hospital. Kasarani. Adagi mama gijasiana. Simagira maternity. Nikia turaremate. Ajikaragia hii. Jomone wikire gituma one arume ingi magikua. Nikugeria gucoka haria muimire. Otaru ni Ngai ndathimite gimagicagiru gucoka gicagi. Kana kirira kihithe. Tine kikuyo gia thingira. Arume ingi makuite mageria gucoka kuria muimire. Makigeria kugera gacira karia magerire makiuma. Toka wegega. Riu ri ni twathii na wakarindi. Tathii. Mudra. Get you.
Alright, thank you. Thank you so much, mwalimu wa Warungo. Good one. Goja kidogo. Asante wega. Bas, tiyo tangaja ishi ya diteweka ni dhai dhita ketu kidaika. Nishigara deka ni inyanya gogo chaguli tension ya kuena we mushini wotu gino sana. Thank you kwa kuera karibu tena sana. Na kwa mwanya kuri mudogo tu wa karede wa dithi odumwe na mudogo tu Pastor Paul Kuria kutwalithia wega thino tufalira ya hutia modu atikendo ta gajara ni dagi ukatse ya jie giaru ni kana tigire officially thino kidogo tu Rashuria Sunday edition. Mimi nafurahia kioka wewe na thaino ati doro wega kuria guothe wagitida na weekend yaku ni yagikugagirira orokuga tu au sio? Bas bereda reke tutikire tobelie hili tabiri kidogo itu tafadhali itu Rashuria official DJ Tago Jamwanya Dhira. Welcome karibu tena sana. Ni na mabosko mako dokanigedha tu holi kishokelia tugira official Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyago kuria wakani kumaanisha cia gwethetiera iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ. Rashuria nĩ tunega titũke ngoro. Jamwanya Dhira na Bosco. Nĩ Jamwanya Dhira na Bosco. Nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Rashuria na Jamwanya Dhira. Waitha kawajeni tega matuku yoro wagikuyu nyo waine na Ngai o tene ona muthungu atanakinya gikuyu niaririko na Ngai niamenyereire mathani make nio ikumuhitiria ni mugiro nake Ngai niamwendete nake Ngai niamwendete. Ngai akie gikuyu bururi niamwiriire kanitha cia ihoero na akimwe anabii aria mariaragia na Ngai ehokeku na akimwira wega ndakanage na Ngai ingĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merirwo Kĩrĩnyaga Kĩanja cia Mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba gakule wa nyũmba ya mũmbi thikĩrĩria ũhoro tega matuku yoro ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai mũnabii ageta thuri amwangine irũngũ akamayoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ make Jehova Mũrungu tega matũ wĩigua ihaki wega tega matũ wĩigua ihaki wega athuria mainaruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru athuria mwangiruta ibũri ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru
Ietokanerio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wacania ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa mbagathi tũhoe Ngai nĩguo mbura yure ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Samburu Geithĩria JJ Mheshimiwa Tega matũkũ yoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga makeũgũra na kĩanjaĩ makeũgũra na kĩrĩma kĩa mbirũirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai Thathaiya Ngai Ngai thai Thathaiya Ngai Ikanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanjaĩ kĩa mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Saimo Achivas Geithĩria Mwoki Zakayo arĩ o Naikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ baba Ngai baba Samburu Geithĩria JJ Mheshimiwa Tega matũkũ yoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga makeũgũra na kĩanjaĩ makeũgũra na kĩrĩma kĩa mbirũirũ makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai Thathaiya Ngai Ngai thai Thathaiya Ngai Ikanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanjaĩ kĩa mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Saimo Achivas Geithĩria Mwoki Zakayo arĩ o Naikuru na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo nĩ thayũ nĩ thayũ
Edayo. Asante sana Waithaka wa Jenny na watu igora liboro kama kilio higo na tafadhali watu igora tafadhali itu ya kuihuria tafadhali itu ya rashoria Sunday edition good one gakihoka fiti tukokotkanalia nawe ko ida katakiricho kule wa 22989 odomwe na kodo wito thimu cia kwacio theikireoni na ukikiririkane ati mbeca ciaku ikirio guku ni guku gwa cheza oitha kana odagika ndeikarango guo kaigua ndagwikiria kanyamu sawa na hoka kuhurira thimu nigatha gutigirira ati nicio gukinyira 5,000 ugeba kunengera andu waigana nyambere andu 5 abere 5,000 5,000 star 779 hash cheza likana box ne inya hari ha box honi hokirira indo iyo ni thiringo iagera nigakwira thiri hi hau kundu tangeigua ukirwo thiri ni kundu kungi no nigakwira thiri ni ati kuria kwa cheza na box nikuo kwina indo ciaku kwina mbeca ciaku 5,000 na bonathi oho ya giri o ikaranga wakinengerio bonathi sawa tuna direct tuko muthi ire kore tuterefa we ndagutiga haha riu we ucheze gikinya wega thaa thita nuthuri ni kwaginengereria andu a mbere na ndimahurire thimu itha mundu umwe kana eri kuringana na uria tukihotithio no mbere diary welcome thimu cio thiothe ikiri ohoni si ndio simu zangu zote ziko on wacha nichukue 1 2 3 tuwabiana welcome sio mora Manchester ni daku na jira jamoto hamwe muno makiria karibu sana jamoto uterire muno makiria jambo tu hamwe muno mitahabo ine mutumia kwa arorire na guo cia kwa ciothe tiga gacati kamwe na mubuto karahura gacati kamwe agekira niki murekanire ukinya muru ukinya ne ukuwa nguo ciaku ciothe ri nini mfanyana tonda nguo cire he mundu giukira oro uguo hwaini umekara rucini rumwe akuwe inde ciothe nginya nguo ciaku lazima kuna kakitu lazima tuirema lakini ritwa riake no na bakirigiti na 36 mwisho tuire niki murekanire tokota guteithia hukwa akende gutura shoria jamono maura karaja geithe kamuno jonwa wanyathira de savani jiroge muga todo akirimena wa Sawela na Ivasha na kupata na dipata vilivyo jiroge muga todo kile saina na Ivasha thegio na kagera todo we korogo shabiki nambari 1 haya sehemu nichukue 2 3 4 tuambiane welcome halo inora jambo watho na bari wana si unajuaga tu hata radhari ya bwana watho na bwana uko ro thimu cia umindiriria kuno nginya hori halo inoro jabu Bwana Thira oni niho ciototiere gaina kwaneria mitambo ine Michael Dego ikiye waru motoro ure yes mundu gwetwa njoge wake huyo ni umweregete na makiria mokorino guku ni gumuonete akihikiro uguo nake wakamano na muriithi temana rucio wa ciana ri yes na mwangi njogo basi karafu othe nie twikoragwo twi haha kwa haha nao na Simon Maina baba koire ure yes no ndirabanga maundu ni undu wa launch ya rwimbo ngai ni njira ri ngai mbere
omweri thate wa kanana kuria Fungusto twi hamwe muno. Asante sana aka waru na kupata vilivyo. Thank you na all the best. Igogora ria kuri mwana maremo gifagitse ngai kuonekanire tutakushikilia mahali tutaweza, au sio? Maana Kristo wote ni wabishti wako, lazima tukushikilie. Hello ina Rajabu. Hello Jama. Fine, thank you. Aya bas. Haya, jambo. Jama. Yey. Yes. Mwema. Nayo budi. Haya. Ana bajadoli soka. Kirereria ni oria ndiraigua ngoro yakwa tondu ni ndigagwo ringi kwambereria na rio kimenya ni kwendete wendo wajakana ta mwaki na ni njonokaga gukwira ati ni kwendete na ni kumisaga no ari tare ndagikwira ati ni kwendete na ni kumisaga no ari taotaga kuga ni wakenyitire migwate ukitoa njara ya wendo igetia kuoneka na tushemanie anagatanda thukando igetia kuoneka na tushemanie anagatanda kwa hanini Sambaro Keitheria John wa Funkless Kenya tushemanagia nawe kundu kuingi na ndire ndahota kwiaria irendagia na umiriru muiganu wa gugukuhiriria twarie njiguaga thoni gukwambia na mĩario nĩguo twaranĩrie thiĩtwo nĩ wendo na ngatukanĩrwo gũkwĩrwo menye nĩ kwendete thiĩtwo nĩ wendo na ngatukanĩrwo gũkwĩrwo menye nĩ ndĩ waku nĩ wakenyitire mĩgwate ũkĩtoa njĩra ya wendo ingĩtia kuoneka na tũcemanie anagatanda thũkando ingĩtia kuoneka na tũcemanie anagatanda kwa hanini Mokai wa Rivaros no ũramenderia Royal Dutch ai gũtirĩ ũngĩhota gũthario rĩa ngoro ĩno yakwa ũiraigua wendo ũrĩa ndĩ naguo harĩwe nĩ mũingĩ nĩ ũnjucangĩte ngathira ngeragia gũkoma ngaremwo ndageria kũriria ikarema ũrĩa ngwĩciragia na ngwĩriragĩria nyonaga no tũgatũrania ũrĩa ngwĩciragia na ngwĩriragĩria nyonaga no tũgatũrania nĩ wakenyitire mĩgwate ũkĩtoa njĩra ya wendo ingĩtia kuoneka na tũcemanie anagatanda thũkando ingĩtia kuoneka na tũcemanie anagatanda kuo hanini Gĩcoke wa Top Marine Logistics no ũraruta wĩra nimenyaga kũrĩ mũthenya ũrakinya hote gũkwĩra ũrĩa ngwendete ngũrĩre ũrĩa wagucĩrĩirie ngoro onokorwo ndũrĩ wamenya mũthenya
cio nĩ ndĩyũmicaga ũkinya na ihenya ndĩarie nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩwakenyitire mĩgwate ũkĩtũma njĩra ya wendo igĩtia kuoneka na tũcemanie anagatandatu kando igĩtia kuoneka na tũcemanie anagatandaguo hanini samkinyua gĩthi andũ a diaspora kanatĩa Jogona mũcepa ũrĩa Alabama mũthuri magĩithie Geshoke wa Top Marine Logistics no raruta wĩra nimenyaga kũrĩ mũthenya ũrakinya hote gũkwĩra ũrĩa ngwendete ngũrĩre ũrĩa wagucĩrĩirie ngoro onokorwo ndũrĩ wamenya mũthenya ũcio nĩ ndĩyũmicaga ũkinya na ihenya ndĩarie nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩguo one ngoro na ciaga gũithire na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkie rethi nĩwakenyitire mĩgwate ũkĩtũma njĩra ya wendo igĩtia kuoneka na tũcemanie anagatandatu kando igĩtia kuoneka na tũcemanie anagatandaguo hanini samkinyua gĩthi andũ a diaspora kanatĩa Jogona mũcepa ũrĩa Alabama mũthuri magĩithie Asante wega good one Gasheni nalite kahitukia dakika mirongo itatu tukati dakika mirongo itatu ithaa ritu ria mbere na gagicokia ngatho cia mwanya kuri we muthikiria wa Inooro FM asante sana nä gå korwo tä we nä tuä matua maku moko tå gä twarana niä nawe hamwe aya nyambe njethane na andå arä a magä korwo magä ka kä ndå gä tagwo kå rekererio o må ndå ngirigiri kabona thioro kanyinyi akwä ra tå rä hamwe må no makä ria nä gå korwo kinyä te kå rä a gwa cheza sawa sawa aya bas takutafutane na wewe aya ni onyitite migwate Sorry, we can goja kidogo niatia hey halo Jomo Jabu habari yake Jomo Jaya Menge Buliba Totari Boro asante baba yu niko chojo nashukuru tena sana hata nikafurahi kwa vile tunaendeshana pamoja usiku hii na shoria asante dadi nashukuru pia sasa mundu ugitukia kile ya kuiro nguo ciothe ajana kuiro nguo ciothe na mutumia wake niki hau niki thina ni uriku icio nda turanahinyiria ni abati kutheria tukimenya thina ni naku ndiga tumenye thina ni uriku tondu horo mundu undu uri ondari ungimenyeka yes tondu he mundu kanya hekwe nya mumwe yetagwo ngite ari ile kahende ari akahende kehejai ya jenda kula vile kare kome ikage hejete na dirata hekai yes
Nuramenya gukenya kuri gukirigithia andu. Nake muthuri ucio ni abati gukiaria nigetha ndagakihane teko winja nigetha agitahike uhoro nigetha akinyukithio nigetha akihane acoke ahane ta mundu. Yes. Nigetigo njomo. Niguo. Maundu mathia ni kwaria. Yeah. Na kwaria ma. One hu. Na haria wambiririe makinya magakinyukithio. Yes. Agacoka nomo. Tondu gutiri undu utari wonu thino. Akiri niguo. Na kuga ati ni guthia ati ti kuga ndegucoka. No angigikira ri. Agikia kuyaria no amenya ri mundu ni aceragirwo tondu kamamia nduni karuka ya mwa. Kamamiriria Ige ndoyo guo. Uguo niguo kuri. Uguo niguo kuri ni abati kuyaria nigetha acoke no muri watha wa ici mundu gwitwo njogo wake huyo ri. Okay. Na mundu gwitwo mwoju wa njogori. Yes. Na mundu gwitwo MCA mundu wa rusu wa maganari. Na mundu gwitwo furajo wa mare na mozo wa mufauri. Othe ni moke. Othe ginya ndenzaniri. Wa mkungi. County othe ginya Mombasa ginya Nairobi ginya Nakuru. Matigiokire. Niguo thank you daddy. Wazi toko na ile kinya za kenda. Asante sana. Jonjo. Haya basi. Ikija menge ati jomo labda hizo nguo zilipelekwa kwa mganga. Ala. Kuna mambo tamau. Yadhana na mudu ya. Bas. Haya. To Violet Karemi. Tire me gusta. Kakomire. Hello. Karemi. Violet. Habari yako? Nzuri. Haya pole miko kukuamusha. Naongea na nani? Jitago Jomoanya Dhira huko ni kwa Inoro FM. Na naangalia kwa system yako naona ni ukinyete kuulia kwa cheza. Ulikuwa umefika huko, si ndio? Ndio agetekera ukinya kwa cheza thini wa draw ito ya bereka na kidu igito bona wenwe yakinyira. Urimo wale maikinyiro ni shiringi 1,000 cia kuma wa cheza. Haya, mingia kwa simu yako utazipata very fast. Wewe mwana uliko mudu kutoa Violet? Wewe mwana uliko? Kirenya ha exactly. Ndi mwana wa Gishugu. Gishugu, asante sana. Githania Gishugu guothe? Ugithania Gishugu? Ngugithania ndano ndikiri toro. Good one. Kuma kwa Inoro Violet Karemi ni ndagitikira ukinya kwa cheza grime ni akuwe mwina mudu gitwo James Mwagijora. Thank you very much. Asante sana. Tutorane na ikinya. Thank you. Mitaboni. Asante wega. Yeah, thank you. Bas Violet Karemi Petekino Esto mine
na aige acio ni makiamba kunegereria bonathi ithaa rito ria mbere. Tugethi na mbere kuguthuka kwa cheza star 779 hash. Ririkana no nginya ugakinyirira nginya haria ha gwitio pin yaku nigetha gwekatia wakiingira thiini wa draw ekiro pin afu nigetha mbeca igukinyire sawa sawa. Bas, thank you. Tugicokereria tuingira thiini wa direct-ini officially ati wakuirwo nguo ri jamo nikieka ndauga ndana njira niki ekite kana ule magituranite na mutumia ucio tondu mundu kinya handu ha gukuira nguo ciothe ri hapo kuna jambo. Hey Njomo, welcome back to Rashodi edition, Sunday edition. Githiria ando othe amwena wa Matara gatundu no thicino maiko kumwena wa Matara uri bora John Bugwa rorwero no gina show jega na Sadi Hole. Thank you so much. Mimi nafurahia na makilomita boine na wapenda tena sana. Nyimo ya dofata ni nyimo tumajuke ha tuatirarania tuatida tukihaneria muri ado afata sionero wa Ngai John Bugwa. Wamirere awe murwaru endio na gatoro ni ihoya ndidio inge kwira ati ni uria maunyitireire ndareiye ondetwo ni aratanie njokia ngatho ona korwo ni kuria ngi matona gatanga gya kindu ona korwo ni kuria ngi matona gatanga gya kindu warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai. Kaithe no nungaga atia enda gukuhereria uru na karugano gagwitu gatikumaga rurimi iganirwo turia mathie na thina ti waruruka mahanda matiganaine seasoni yakwa no iroka mahanda matiganaine seasoni yakwa no iroka warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai. Uikaragia aratathi ukamera uria twari thina gaituko kanjorota ino kaheana cia gwitu irikanaga Jambezu uria wacenjeirio ritwa irathimo cikiingiha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikiingiha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai. Tuciaranirwo turi aingi mbiria muru wa baba na teretha ta eguoko ituingie wendi wa baba irikana ciugo ciake imetha ya ritwa ya wendo ona riria kwina thina yagatuhe mwihoko rucio ona riria kwina thina yagatuhe mwihoko rucio warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uwita Ngai. Ngenaga muno ngagoca indo na murate na kindu ndaririkana ciugo iria indambigwatagie rienge na kurigia tigutira indu gateng'eranie nani
Munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe. Munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Utoraga muthamberi ndathererio nyitirira. Oro nawe watherera wa mathani gakunyita. Gitumi thegera igere itire magoma ni mwatu. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Watagie riengi na kurigia tigotera indu gatengeranie nani. Munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe. Munyaka wakwa ti waku na rucio no mwene uwe. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Utoraga muthamberi ndathererio nyitirira. Oro nawe watherera wa mathani gakunyita. Gitumi thegera igere itire magoma ni mwatu. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Nyitirira. Oro nawe watherera wa mathani gakunyita. Gitumi thegera igere itire magoma ni mwatu. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Warucio no Ngai uwe noraragio ni magoto. Ukana menere thina igutire uwe ta Ngai. Asante sana Gudi wana wagaira gede magoto turumiri na roge akamiria jokete wedana na muhotani zioge sawa sawa
Kamenere mundu thina. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Na imera itiana na
awaja sale mereti hana ine taktigira kana tukijira kaida to ni kada chi hade wega da mugwaja tini kida lito ria bere aida to ria bere dino to Sharia Sunday edition nitagoja mwanya dhira uko shagolite ni shashani yakwena mushini watu gino sana nikisonga nayo hadi tamati katwira ni atiri nitakie hihi kigituma muhitania na mutumia kana muhigishane na mutumia waku akuwe indo ciothe including nguo ciaku siko igitwarwo ku kana kwenda tu gutesa takaitoranĩrie na yo ta mutumia ta njariria unjire niki giki wiko wikitwo utui matu ati oyo muthuri ndirakuwa nginya nguo ciake ciothe nginya kawai nginya wai barari ya thini uyu nguo ciake uyu ni bebe nguo zake zote ni ati ucio mwikoro mwikanite mwakinyania hau igwale sasa tajalaria hii kule watu 2989 odomwe na mweno hathi mojo thimu cia kujire nini hii mnaweza kuwa mmefanyana nigetha ukuirwo nguo ciaku ciothe na wewe mutumia hii ni gukinya handu ko ya nguo cia mundu ugakuwa ciothe nginya cia kuhuthira nginya cia mucie ira tugaga cia mucie sasa turukaro mundu urutaga ira mujengo ukwe nginya buruni yake hala ni mbaya atukimira wira oka wakora hakuna hata ina kama we hoteli onao hoteli kedu no kiona ru agikinyite handu hagukuwa nguo ciothe that means hatiri kedu atigitie hakuna kitu mebakisha kuma nginya riko kitchen okay wikuwa tithina etagithii handu mucokeru gukinya handu mutigeni mwagicoka nu agacoka nacio kana hihi akorwo guthite na agaciendia kana kwa mali ame nguo nguru acio ndikiedia ukienda kwa mali cenjaniria nguo ciaku na irai nguo ciaku ciothe cenjanio na irai ni mbaya male kwa male kuwa ici tigiro irai hau ateje mundu tocio ogukua uri ongi nguo ucio ni kwenda arenda okumutesa nigetha muthuri ucio agegia gwikira aya guthie wira afuto mbaya zaidi haya bas oi ugicoka ekoro riu tanguiria wina cio no me ni hinya muno okora twage kuwe kira mifuto te tano gui na me ni hinya muno uthi handu ugure mifuto etano yothe ugure atiru ugure sati ithano furana ithano jacket ithano ni ngumu sana mushino tugino tana Inooro FM gagicokia gatho haria hothe ukiri ndeka ni igire cia ndawe gatha mugwanja andu akoria Kairi Julie kirimena wa Kairi na kuona sana naambia njomo tuko pamoja tena sana kagogio athi mucia ku nigetha twaranirie tubonge au sio teja mamorogo agwa cia ku ciothe ucio ni murogi ala shuka Mungu baba ashuka tukuone nige ni atwa murogi Jehova jire etugitha twathe ciandite wega ni thaa thita na mathaa uramenyithia ni muikari wa Kairi kwa Mwangi Ukuri
umĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na mali wenu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani na shida, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka
Hosana, yaniburudisha, nikiruka, Hosana, yo, yaniburudisha, nikiruka, Hosana, yeah, ninasiri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka, Hosana, Asante sana Israel Mbonyi. Hosana, Amen. nikiruka, Hosana, Thank you Israel Mbonyi. Rebolo hori muno ni nasiri. No tukinyiria wega ndeka ni 11 ni gacia iri kihitukitie. Tha mugwanja ithaa ritu ria keri ithaa ria Rashuria Sunday edition ndekwa ni jamwanya thira kadita shoho tukatukinyitania na mundu gwitu Gashia between tuko naye hapa na jira gaja mundu gwikara ha uri oika irikana ithaa riri kihanda wega tha mugwanja na nuthu ukongi tabura mejechiria ikorote ikigira kuria kwa cheza na boxer kiza na box ndio siri yako box girisi na thedi igiriti kiri aria makijira haja mote he ni ndira shida kindu ndira na kindu ndiro na kanyamu ni tondu ndurikagia kindu gwito transaction ndurikagia hale happy ni kinyo kinyire no prompt pin yaku ya M-Pesa cheza na box cheza na japa terms and conditions apply. Halo Inoro, jambo. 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 Waro hata ya jambo. Niende fiti muna makiria na gawe. Asa kina oru. Yes. Nego dikire irie. Ehe. Bakizwa mutumia wake wa Gosia Muzuri. Akora na cio gathie biu. Ebiria nerere. Oni wakwa yandi. Labda kuria maikaraga gutiko kreto gukimukenia. Rege naka muthuriria ikorwo ndehariirie gugikiehera kuo. Uwe wakona mutumia agakiona no akieheria no agithame na akithamia nguo cia muthuriria ngiamubuate. Nake muthurire ngi nake agatua thao giathwo ni mutumia. Rĩngĩ no akorwo rĩngĩ aragĩthamĩra kũndũ rĩngĩ kwĩna igoro kũrĩa maikaraga. No ũcio nĩ woni wakwa na rĩngĩ mũthuri ena hinya wa kũrĩha hau marĩ. No nĩguo nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie mũtumia akora na indo ciothe. Ko makĩhĩtanĩirie oro hau nĩguo hagũkorwo ndarenda gũikara kũu. Agakuua nguo. Ni nĩgetha mũthuri amũbuate. Nake rĩngĩ nake ti arĩa mategariũragwo nĩ atumia ũrĩa mũtumia mũndũ agũkĩenda. Yũkeni. Ona ngucanio ĩyo. Rĩu hau hana ũkoko gũtirĩ kũrĩ ũtaranyiha. Na gũtirĩ mũndũ ũrage gũkĩnyia. Asante. Thank you. Aya, karibu. Tene kumuthamia. Nguo ciothe nginya boxer. Binya kawaii. Kwi muthuri cio rathie nguo. Athira na nguo imwe, washe ni mea. Kahura kwa mubuto. Okay, ona ndaga ni akihuri, arahura na kina gutiri nginya irai ni nguo. Arahura manguo aka tumia matiritha. Urahura nguo aikara uguo empty na thuti ya Ngai. Una arakoma atia. Too bad. No agithii kukihoya toro kwa mundu. Ahura nguo icio egukoma atia kwene.
toko kwena ciana. Too bad. Halo Inoro, jambo. Yamo. Oyo ni? Barwate. Ni defiti. Yudo itaona. Niona dana hubotai. Ko hubotai atia? Kero hubotai uthie kanitha. Acoka ngahoro ni neiba mundu waku ni akua nguo ni athie. Kai. Akua nguo cia uhindi iyo? Akua nguo cia uhindi iyo? Nginya ciakwa. Wakora gutiri? Gakora gutiri. Ndeo ri. Yes. Ona muciari wakwa hau uguo. Na ni arona gugikuo? Aca ndarona. Ikirio rugito-ini. Yesu. Riu ni ndi kanitha-ini ndigiathiri ndirahuriro ni neiba. Mundu waku ni guthie arathie. Kai muikanire atia na no unjirie we ube nginya taie. Nigetha wikure wikare wega. Yudo utari wono ni arume. Nomo. Urenda kunjira wokire riu ugikora gutiri? Niĩ nĩ ndamukorire ngĩcoka ngĩmũcokia tũcoke no nĩ acokire agĩgĩthiĩ. Na nguo icio? Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo nĩ arũme. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mũgwĩkanĩte? Gũtirĩ no igua. Hatirĩ ona atĩa? Hatirĩ ona atĩa no igua ndahumbwo ta inderwo. Thiĩ kanitha mũndũ wakwa. Kanitha-inĩ gĩathĩ gĩa athuri. Yesu. Thank you Jomo. Asante. Hai Jomo, tokora mutumia ucio aronire mundu ungi na arona mundu ucio ndari na nguo cia gwikira arona amuhe mutorire nguo cia muthuri gitake. Moja mutogara muthuri ucio stage kana kambi. Kariguo no uria uhana. Ebudete kiratu giaku no kogitira uigana gekira mathogithi manene. Hamubira. Shuka Mungu baba. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Jambo. Yes. Ase mundu ucio ora kuo ri. Ya kuo ni mutumia. Mutumia makaitani na mutumia. Akakuwa indo ciothe nginya nguo ciake. Ni kuonania atiriri. Icio ni mutumia wagurite. Tondu ndaikuwa kindu giake. Ni ndake kuwa indo agurite ciothe. Yes. Uguo muthuri ucio ni kwigukuyo. Ni kugurirwo ni kuigwo. Ni njitagwo haleluya. Thank you, haleluya. Haleluya nyabura. Asante. Kuma Saika. Thank you, githaria Saika. Ni bere uguo. Thank you. Wow. Ate aciare kogore wagoreirwo nguo icio nĩkĩo mũtumia ũcio arakuua indo ciake no ndangĩkuua indo citarĩ ciake na bibeba mpaka ngotha nĩ thoni ati Misiri wake kũrĩrwo indo nguo ta nĩ mũtumia ukamenyaga no mũhĩtanie akuue unazikataa hama kunaendaga namna gani? Jambo tigigua shokalia na kashohe between likana kwa cheza ndio kuhena besha bonaf peana dimo hutulia la mudu wetu Simon Kamonde nakupa Tondu na riria andu manjukiririra ona makanyitana moko manine nduri wetikira kunyitanira nao ni muigai uria oyaga na rikorwo mamumenya uria ndimui uyu ni Ngai wiyuritwo ni wendo na ndanyitanagira na aria mathuire kindu kiria kingenagia nawe baba nduri wareka nduri ora uguo tu nathie kirima kuria twaranagiria unduraga wakwa
kunuma ende ndaetetie makinumithanagia na Ngai wakwa na makinyarara maithori ndanaita ona mandiga matotira nawe ĩĩ mũigai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamumenyo ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Na tondũ ndirĩ ndĩrakũnogia baba ũngĩkona ta kũriganĩrwo nĩwe na gũthaitha njokagia gwaku na wendo tondũ kaba indo ithire tũtigwo nawe ĩĩ nĩ Mũigai ũrĩa oyaga na rĩkorwo mwamumenyo ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire mwamumenyo ũrĩa ndĩmũĩ ũyũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo na ndanyitanagĩra na arĩa mathũire. Basa Kashuhi Twin, karibu sana. Asante sana Jomo. Kuna kujita Bwana Yesu. Bwana Jomo. Good one. How are you? Niko fiti tena sana. Yeni? Tutirega ine. Yes. Dia yoka guikario muthi. Yeah, thank you so much. Nimefurahia tena sana. Asante sana. Jikaraga ugaigua uria mitambo-ini. Na uria wagika wega ni guka. Niguo. Asante wega. Hena mundu abogithie muthikiriria kugeithia muno kuria guothe ratũthikiriria kiroko kia umuthi. Karibu sana thina mbere gututhikiriria njitagwo Gashuhi Between ngakena ni gukorwo we mitambo-ini. Asante wega. Mujeci haha arumira message ajira Jomo ati ni turahigicania na mutumia wakwa Aurora aracoka kuwa nguo ciake ciothe mutumia arathi na nguo athi na nguo cia muthuri na indo ciothe cia nyumba riu muthuri arakori nyumba ikiberi nginya nguo ciake we mwenyewe hatiri riu hiri ndaigua kiuga ona ndari nginya cia gucenjia githamba arethamba aikara empty ome tondu no nginya tauro ni gikuitwo riu muthuri ucio kwendwo kuoguo tiga wana we eni yani mundu meno nakenera acha muthuri ucio ni ekuoguo ngiona nguo igikuo na indo cia nyumba mutumia akinyirire ni gukua indo cia nyumba muthuri ucio ni ahititie muno Gashuhi reke ngwire ona okay ni ahititie muno koguo ri mutumia ucio kite wega muno niguo muthuri uyu a come back to his senses. Gashuhi twari horo wa mundu rume mwenzako tondu ngigakinyirira ati ni agukua idori mwethania na mutumia ndakure atakiriria mbere kuhitania athie tu na ndagagikue indo ciake niguo one seriousness yo horo uyu mahitanitie ria mbere ria keri ria gatatu riu arona pana mundu uyu ndurite ndimwirite hi eke ngue indo niguo ne de serious. Yes, mutumia ucio no korwo he kindu atigire tondu agiakuire nginya nguo ciothe ona angetaimire bafu. Gashuhi ni uri wayo kuyo indo cia nyumba asa ta iratu uguo nginya no ni ndaiyo thimu waiguire atia thimu yaku ruo nguo iria wina cio ri ucigurite taru shati no ri wagurire ri ni njikarangite nayo koguo mundu rume ni ikaraga muno agigacokaniria nguo. Yes, ungigakinya ni gucokereria nguo ciaku ciothe no kinyie mifuto iria winayo ndikahinda karaya niguo ico kithie no tukumwe eni kana muthenya angekorwo mutumia uturago hitagiria mutumia uyu na nduiguaga ai umwiguithagia ruo oi akiambia kuwe indo athie nacio
niguo hote nginya gukimwetha rona korwo aratigite indo kou oraga mutumia no korwo oraga agatiga indo muthuri ndakona na shughuli yake riu ni ekumwetha. Thank you ngetha indo icoke eni ogwa akuire niguo agasigura niguo amwethe agacokia riu indo icio ingi ng'ong'o anatindo muno take tondu haria kumwethera haria arethera indo ni ekumwetha. That means ona mwahitania ringi tondu ni makihingicanaga ri no igacoka ringi ni one seriousness yo horo cio niguo hindi wengi gugikinyirira yani arakuwa indo ri mutumia ni ahite irio beba kila kitu tigwo ni wamuthikiriria na ndu na ngenia. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Jambo. Kero te dadi. Inoro. Ule. Yes. Niye. Yes. Yedi dayo ni modo moka. Yes. Niye yakwa kuwe modo rume. Yeah? Yakwa kuwe ni modo rume. Do. Jose. Ati ni ndu akwirwo ni mundu rume. Mutiranyitana munene. Mwe tatara ore. Yes. Oh. Kuo giokera. Akolia ndimo. Wele ajaga. Atire. We. Tuba. Alafu Yes. Igeda. Abe yako wale. Niko na tina Jeff Kuria. Inapatana yake muno. Kumnyani nako. Sawa. Made. Good. Asante. Ashoi. Atakire kuiya ire mutumia ti kuiya. We. Ni ciake. Mutumia ni gukua. Indo iria ciothe cie kuu ni cianyu na mutumia. Riwe mugitani na mutumia aku no ukue ciake. Uthii nacio kwanyu. Nitange githie kire gwakwa. Mutumia indo iria ciothe cie kuu kinya mburi kinya ng'ombe ni cianyu riu oete indo agathi nacio niguo mwethe ti kuiya ndangiiya ai. Halo Inoro. Jomo. Yo. Ageithiri Gacwe bitu ni agaitheka kabisa. Mwene atirere. Ona toru de musa potaga ri. Muthe rutigigwa nake na ne ndaigwa uru. Tondu riri. Riu ndiwe kana uri waiwo ukaigwa nginya ugakora ati urehumbira gacuka. No ri urakuiga ni mutumia. Na urakuo gakuo nginya nguo ya mwiri. Tuci akoragwo ahiana murogi. Aya. Mama ucio ni murogi tondu agithie na nguo ciaku cia mwiri gwika atia nacio. Na itingi muigana mutikiranagira nake. Theinie. Bas. Athie gwika atia nacio ithi ndaithie gukimenya uria agicoka uria gakwa ciekite. Ona no giciekira ingicokio. Ingicienda nie. Ciatwarirwo ku nigetha ureherwo. Athiete agaciga handu. Ukahaga wambĩrĩria kũhũra mbirũri. Ngũthiũrũrũ. Indo igĩcokio, indo ũcokeirio ihĩngĩte. Rĩu ũguo rĩ. Nĩ arũme aingĩ magereire ikinya-inĩ rĩritũ. Na ikinya rĩrĩ ruo. Na maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka bũrũri-inĩ kana o nginya gĩkũyũ-inĩ rĩ. Na maũndũ meru ona me magigi ũkaiguaga mũthuri nĩ eka gĩko kĩritũ rĩ. Nĩ ũgakoraga mũndũ we mwene rĩ. Ũrĩa mwenake ndarĩ na tha nawe. Nawe ndũrĩ na tha nake. Nake nguga ũma nĩ atĩ nĩguo hathiaga tondũ rĩrĩ. Mũndũ wambĩrĩria kuona nĩ aragũthakĩra rĩ. Ngoro-inĩ yaku we watua atia wona mũndũ ũyũ ti mũndũ ũrĩ na ngoro yaku. Rĩngĩ we no gwĩtungumania ũretungumania harĩa ũkĩhang'a. Nake nĩ kumagaria. Na ũĩ wega atĩrĩrĩ. No ngorwo kwĩragwo irĩ Gĩkũyũ itiũka cirĩ. Kana ingĩra ũthoni-inĩ itiumaga.
ona taburi gaku mũgĩkorwo wahikirie mũtumia waku rĩngĩ ũkĩmũruta kwa neighbor ũkĩmũrehe gwaku ng'ombe na mbũri cithiĩ gwake kwao mũciĩ cituĩke cianyitwo cirĩ mũgũnda icio ti ciaku rĩngĩ icio nĩ cianyu nĩ cia athoni aku ũguo niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ yes niĩ njũĩ wega mũndũ wa gũthiĩ ũguo hatirĩ ũtiganu wa mũiki no cio mũiki na mũcũthĩrĩria andũ acio othe gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria na andũ acio ciĩko icio mũndũ ũyũ aroya kĩndũ agatwara kwao rĩ na ndũmũnete rĩ ndũmũhete rĩ ũcio nĩ mũndũ wa gũkũnyarira na nĩ mũndũ ũngĩgũtũria thĩna-inĩ ũcio nĩ Michael Ndegwa aka waru na no nchinde mweri 30 wa kanana Jomo wa Nyathira. Thank you. Okoya Fugo Stero Nyeri Town. Asante. Nikome naguo, ukwe nduru ciuna ndimwiraga
ringi kiondo kiyurite bui ndina ngatho kiondo rita waigua nginya ndi mukenu ngatho cia mbere kuri Ngai utoria umaga gwake wakeri kuri macambiki utoria uyu tugayane Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie aragirie agethie Ngai maina watu bros muganda ucio etiokeite ni thina kuingia ona ndawe orenda kunyukue citiriganire ni kuri Ngai woyanaga na ndathutukanagia aja yaku irohini roketa thie mwaranirie Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Sebastian wa Bogoe Iwitigire kurathimwo wika mucie mugima witugumanagio thari gunyo mucie umembia utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo ndugakue ngoro maundu mothe tigagira Ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Johnny Ng'ang'a wa Nexus eitheria Domidi noria wale sokora ya Nairobi jamba cia hinya Vioragie kanibataro riothe ria muturire wetangane kina mwene thi niagutegeire gutu tiga gwetha teithio waku kuri andu ni ugukua ngoro etereire mwire kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwihokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaimaniwe ndinaga andire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Kengoli wa Ansi Printers Morugi wa Banas na Posta Geke kirare gia gothio wa mala Mashambeki gaya giro musomora mathire-ini memambio na kana maria matigagwo ni ngomi Jisokire tume ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtwe mũratani atũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagira we nĩ mwĩhokeku wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaimaniwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu giakwa kiumĩrie Gĩcagi ithegio Ngai nĩ kũnduranĩra na rĩa wanatuga nĩ ũrandaranĩire na rĩa wanarĩra mathirĩ nĩ ũkĩirĩtie thũ iria ciranjikĩtie rũtara igũrũ marendaga nderwo na thĩna thutha ngwendiganĩre Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twenda cokagira we nĩ mwĩhokeku wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaimaniwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu giakwa kiumĩrie Karangũ wa Mũraya na Jose Gatutura kũnyitĩrĩra njamba biũ Ngai amũrathime mũno mũragiririe kiumbu kiumĩre Murĩithi witũ ngwendete biũ
Asante wega. Mugwanja kahitukia ndagika ni mirongo ina na ithatu. Riende Jomo anyathira. Getoga shuhe between. Agashuhe between mundu anyithane na mutumia uyu aturete aigwititio ruo na muthuri uyu agutiri mucio aturete aigwititio ruo ungiona akinyereirie ati ni agukua indo nginya agakua wigani nginya boxer ciothe atakiri ruo ruri aturete aigwititio na kerega ona weri kenyambe na niethie nacio tondu turaga tuhitanagia ukahitiria ngakuherera chaniende na hizi vitu hata wewe Gacu ina mene uri muno gukenerera ti gukena gukenerera uruha rire muthuri ungi arona problem muthuri uyu ndikuyu ugu muthuri that is very bad mutumia ucio ni ruo ruri agereirio ni muthuri uyu agakinyirira ungiona mutumia akiuga kwanja ungiona mutumia akikinya ni kura we matiuraga na ihenya kwanja agakua indo nginya agakua indo ciothe ni ruo koguo muthuri uyu ri ekitwo wega piu niguo agaruruke acenjie atige mitugo yo ratwa mutumia ore nirethikiriria Eni wewe ngikuirwo ngigua atia okay wewe mwenyewe ungikuirwo ngigua atia ukorete gutiri gukuringana uria njikite mutihitanagia na mundu waku tukaheranira kuhitania ni kawaida ano ni mahe gutiri mucio utahitanagio akiriguo kuguna ni solution kura ti solution no kura thutha wa kuhitirio maita taigana rimwe yuguthio nayo kuwa indo ciothe ugikuwa ndiga aciokera cia akuwa indo ciothe amwetha niguo ahote kumwetha halo Inoro jambo ira muthuri ucio atiriri yes takanyuririe ndo ekariri that is true no mwende atiriri yes ari wira atari wira ri athi hau gitanda-inĩ ikare ri ona ari murwaru aritagio ari murwaru no ciaga ri ikonjagwo igathie that is true ikonjagwo igathie no mwire atiriri all glitter are not good dhahabu ri amia no gikenia ri ti njega mwire atiriri rume magira ya maundu maingi Jomo uguo nima na niguo kuri thank you mugeithia muno ndageithika muno na mangi makegereria ti kugerera arume ni mageraga maundu maingi yes na mangi ni kwigereria thiini wamo tondu turi he mbira withikiririe gacuhi ndathikiriria wega muno gacuhi withikiririe wega taki yeah yo tore ujigithagia ruo hau ni atia kugo cia kuigi kugo ndo ina problem utigukirigana na ni atia njikite akoro mutumia uyu turite we umwigithagia ruo ri ndathie na akue kila kitu hote kumwetha na wamwetha ai riu hindi ingi riu ndukamuhitirie uguo umuhitiirie mwacokanwa riu ni mukugia tanjira kihiko kianyu ni mwacokanwa riu tuge ukoragwo wira guku o ikaranga mwahitania ugiuka wira ri ugakora gutiri uguo kana nguo iria urokite na cira ndui tutingihitania umuthi Jomo akue indo simple Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com.
Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Kwamukira rwimbo kifarirwa Jeruthi gathimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*380#. Direnda deto arata kwa joya terere. Dirare kyo jerorare unidire twara. Direnda kuigwa shosho viraga ndwaterere. Oya kifare yakuwe tware. Oya kifare yakuwe tware. Kwamukira rwimbo kifarirwa Jeruthi gathimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*380#. Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia ngothe ciega iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini nĩ tondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩ tune gatitũ ke ngoro Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana. Bas dakika ni 10 iria itigarite nigacio hande wega thaa 8 nijitagwo Jomo Wanyathira getoga shohe between asante sana nigukorokira haha nikugitirira no woni waku ndurangenia ni urakenia muthikiriria nemo konyitirira na gachohe between halo inoro Jomo jambo yes ndio matiruta gawera nago titato wow ya mage utawera le uriu tumio matiruta gawera nago adana aya magi mugoda magakoma ndio kenegana aya ni Nina ko atagaidia dore. Legi magaidi. Dagaidia hapa le. Yes. Na tenore nyamale. Thank you. Okay. Cheza na box cheza na box kisha na maana *779# kabisa. Yes. Tuko tukunegereria thedishi ya kuna ndenda kugetugethana na riri na muhotani umwe. Yes. Kwa aria mehotanire shilingi 5,000. Na ho aria makihetwo bona vya shilingi 1,000. Wacheza si ndio? Kabisa. Haya, haro inoro. Hello. Yes. Jambo. Salama sana. Wanyathira. Oyo niye. Kaka yeta karathinga kino kakamuru ne danoga. Umaha. Kaiva ubaini. De ubaini. Aterere. Dale todo danoga ali reke juge kaundu. Uga. Ne akikone guo mundu guthira cio kundu gwa kuya kiria ri. Yes. Story abajiri ri. Kavathie na cio. Kavathie guo. Kavathie na cio ciothe. Ningĩ ũndũ gwaikara hau ndĩmũgũthenje tũrĩmũtwe kavathie na cio ciothe. He kanyamũ karatrendi kĩrĩa-inĩ kũrĩa online. Yes. Karaiga mũndũ arareherwo divorce paper. Akerwo sainai. Gũthiĩ na ngari ciothe. Yes. Saina divorce. Agĩthiĩ saina kerwo abotige ndĩrenda gũthiĩ na ngari ciothe. Mũthuri akoiga kamothiĩ nacio. Agatunywo abotige gũcaina. Na ngũthiĩ na ciana ciothe. Kabai tikaraita cirĩ. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũbatiĩ gũikara. Ndĩ mũthuri ndĩrabuata mũno etwo President Boko. Yes. Wa Botswana. Akoretwo akiuga atĩrĩrĩ to nginya
to nginya mundu anogane guikara nawe ri kiria giothe arenda reke athie na reke kuwe reke athie na bas geithia njamba ĩyo nĩageithĩka mũno njamba ĩno nginya nguo ciaku akuwe pemba zote nĩ akuwe nginya angĩenda gũkua kĩrĩa gĩothe ekwenda nginya boxer ave nayo na ndũre muoyo wa thank you asante thank you ni wakwa ndangĩkũra ĩyo gate akaigua pemba kila kitu akuhea kuoherera hau mũrigo-inĩ agũkuio nawe ndangĩkũra ĩyo gate ingĩmũhingĩrĩria kũu ndĩmũthaithe mũno atie gũkua umira baby wakua nguo njĩkĩra gĩkĩ ikamũthaitha atioka mũthaitha ni babe tiga kuua ciaku basi akĩgakwĩra aca ĩrakua indo ciothe no menye rĩu wĩ kũu ndangĩhota gũcikua egũtaima rĩrĩa ũthiĩre wĩra-inĩ ũkamwĩraga rĩrĩa ũkarakara ndũkananguĩre indo please haya oya thĩ mũndũ gĩtũ Peter hello Peter Kamau yes kwero atia wega mũno ndĩbiti wega ta wega yetagwo Mwanya Thirai okay kuma kwa Inooro okay nani okay yes nĩ gũthiĩte kũrĩa ũgacheza nĩ ngũthiĩte na rĩu nĩ ũndũ wa gũkinya gwacheza we ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo makĩnengeria ciringi 1,000 ya bonus. Okay. Yes, uko cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ndigĩti na 58. Ndigĩti na 58. Wĩkũ mwena wĩkũ mũndũ gĩtwa Peter Kamau. Ndio. Wĩkũ? Niĩ ndĩ mwena Kibo. No nyumĩte kũrĩa Gatũndũ. Asante. Okay. Mwena wa Gĩtũĩ. Good one. Wĩna mũnyaka mũno tondũ ndona he hĩndĩ ningĩ ũrarĩte 2,000. Nĩ ndĩrarĩte 2,000. Yes. Otherwise ndahũrĩirwo thimũ. Okay. Ngĩkora namba ĩyo kĩroko. Yes. Na ngĩkĩmĩhũra niĩ ndiacokaga kũnũti thutha mũtheri. Yini. Na ndaiguire ndakena mũno. Asante. Yeah. 2,000 nĩ ciaku, ya 1,000 nĩ yaku reke ĩno ya bonathi. Okay. Thiĩ na mbere kũgũthũka kwa cheza hota kuongererwo ciringi 100 rĩmwe. Okay. Yes. Ndakena mũno mũrathimwo mũno na no gũthiĩ mbere gũgĩthaka. Geithia andũ erĩ mũndũ gĩtwa Peter Kamau. Geithia andũ erĩ. Ndĩrenda kũgeithia my brother Joseph Kuria Kinoe kũrĩa mwena wa Gĩtũĩ mũndũ South. Yes. Na my cousin ũgwĩtwo Rahabu Wanjirũ. Ng'ang'a kũrĩa mwena wa bado ni my cousin arĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ South mwena wa Gĩtũĩ. Asante. Na twana twake twĩrĩ mũndũ gĩtwo Francis Ng'ang'a na Chilchil mageithĩke mũno makĩria. Sawa. Yeah, thank you. Asante sana. Mũkenu. Good one. Thank you. Peter Kamau ndagĩka nĩ 4 cihande thaa 8 gĩtagwo Mwanya Thirai tari toka show between mũndũ ũrakarĩtio nĩ gacuhĩ Moto kubwa Kelelembe Mweri-inĩ etaga nyoko Nyarambaĩ angĩkorwo ũyũ nĩ mũkami na ti kũrwara mũndũ wahenagia ta njata ũtukũ rĩu kona ciothe ihana ta kuburi Njaramba ũrĩa ũgĩtekera akabiũ kaĩ gwathire atĩa wandiga mũkami kaĩ nduano yaku ya gũtegeire ciũra kaĩ keno iria weragĩrwo ũgĩthiĩ ciana cia gũgũikĩria mbembe ta ngũkũ na kweri kĩronĩkĩiraga wa mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo wa mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo mũkami ũgĩcokio back to factory setting
Boni Geitheria Engineer Alan na ukaririkana Maina wa Yang'iraini Wanigire ndagwa na nduthi mukamie ndare mone wero getweka buredi winae kinya kuragira nguo getigae ukiuga ndongegura ngui nokuge Baba Success ulio wa Super Metro namenyire ne mandoretha mukamie ire waigire kundungata ni kware mai ukiuga mundu ni ari nyina na kwaoe ugetiga nginya tokeni igirirae akwarikero nekeiraga mamamie gotire weriraga kioya takeigathe kai gwathire ate ugeteo mamamie ugesokio factory settings ore moe kai gwathire ate ugeteo ukamie ugesoka back to factory setting ie Maina watu Bruce ulio gasoso kegumo Eidia baba Maiko Geshen Egidene wekete ithabu ugethie ugekomborerwo kareni nokeigoe mutokoke o munene muraoe maisha maku makegea sama ore moe Nangecoka nduthi-inĩ o harĩa ngĩrutanĩria ketha wa kĩrathi gĩakwa wahĩtũkaga na mũraũ wanyona ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega akwarikĩrwo nekeiraga wa mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathĩ kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo wa mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire ate ugeteo mukamie ugesokio back to factory setting ie maundu mange maragerio nyumba ya toroguani wagekuire muchere ugethio hiki Big Kim Studios doa ndio konywaga pineapple niakere ndena yore MK ndio itheria Ucho negage ikale inda Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe Jomo Wanyathira na Bosco riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku Korotonga negukira ingire gitonga Korotonga negwituma ingire ndatonga Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racoria na Jomo Wanyathira gũkũ kwa Inoro FM Nagerera kirabu-inĩ mapo-ini Dona kona iradea twaikaraga Taikarĩte wĩtorĩa watwendageria Oka nzũri kũrĩa citi ndagũtiga Ndaigua ngoro
matugu madamenya nini naite datomire madamenya nini naite datomire kavagoro wegikoragwo na deriti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatheria memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ũmũthĩ ũyũ ndingĩca matumbukiza tondũ bebi arahũraga memori ngaririkana twĩnawe kĩrabu ndambĩ ũkĩnũmia tumbukiza mana kanua wanjĩraga no nĩetuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kabagoro ĩngĩkoragwo na deriti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Jasper Gashunga 001 Roysambu Geithĩria wa mũi wa maguti watigire mũnya mũnene ngoro-inĩ na ndikuona ta kwĩ hĩndĩ ũgathingĩka ndirĩ kĩndũ kĩega ingĩona njigue wega ta biringi ndaiguaga tũrĩ nawe wanjĩraga no nĩetuma wendete ũgathũa matũnaite ngagũrũka ũgathũa matũnaite ngagũrũka kabagoro ĩngĩkoragwo na deriti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia ngoro yaku nĩnjũĩ citi-inĩ nene wega waku naguo nĩnjũĩ nĩ mũingĩ ndagũthaitha wethe kanya ngoro-inĩ yaku ũnjohere nĩguo ndige gwĩcirithia kwahoteka nginya ndĩtũcokano ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ ngoro yakwa ndirĩ ndamĩne mũndũ ũngĩ kabagoro ĩngĩkoragwo na deriti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya igatharia memori ciothe cia tene kinya ikeno twakenanĩtie gatharia kinya ikeno twakenanĩtie gatharia Maina Two Bros Farodi wa Thayo Noedia Terazo na Tairo Merengo bado unauza nguo wapi Grace Jones salimia Profesa Mogo Gerard wa Homeland Coffee Nora Export Steve wa Shua Deals wapi Jodansas Zulu salimika sana Gatimo CEO wapi Dan Mash Koge mheshimiwa Senator Rua Asante wega thaa inyanya kahĩtũkia ndagĩka nĩ inyanya yawe na utohosi thaa inyanya kahĩtũkia ndagĩka inyanya utohosi wa thuga
na sekondi 38. Utohozi. Good one. So kete to ithioro wega ithari turia keri. Ithari ya kuihuria. Te kuihuria ningi. Jamo. Nela curia. Ameru tukimenyere kija kuria kungi. Mundu moka matukanite githemba oroke. Kabisa. Leo makini mutabina, asante sana. Majira Jamo kila anaongea usiku na mchana Kenya duniani ni wezi wakipatikana ati ado. Haya, ati Jeff, udeto Jeff Runiki. Ati hebu niambie dema kitoka kwa mtu mwingine mkapatana kwa bahati mbaya ukamuona bila kujua na baada ya mwezi mmoja akarudi kwa yule mtu mwingine na tena akaja kupiga simu mrudiane, ni sawa? Ni mkubali arudi ama niachane na yeye? Ugiwa ati wewe atarudi tu kwa huyo, atapata mwingine na aende kwake, wachana na yeye. Mudo ndio yanasema baki amenyera kado dagatiga. Haya, na tukicokerera tinde itu tuko muthi jamaa ino ikita heto indo ciothe ne mutumia wake, mutumia kimaramari, mutumia wiguithitio ruo ne murume, mutumia uturite athinikite ena ruo ruingi muno rwa ngoro, aturite aheteirio ti mwaka umwe ti miaka iri ti itatu. Ni arakinya handu araina pana thina ni atiriri arakuwa indo tutituraigua woni tutituraigua riri tutie gutuira mundu uyu to tutiraigua woni kindu igutwo murugamo wa mwiritu uyu nake no onokono murugamo ruri kuri ndugifati gutiga uri ongi kumukuire ciake ciothe sawa ki ndafatie yafatie ogena mundu agekinyira na gukua indo ruo kuwa kila kitu agetura hau akwigithagia ruo beba na wewe ginya riria ndu ni gucoka ru wakuwa indo ni guka kugwetha ni mucokano kugo taru jameno miritu we auga acoke ndaga cokere ko muchario tondu ni no agathie ringi kugo ono uyu urakuwa indo ndagakuwa ri no akora ringi ndakora no age kura urigana ore muthuri uyu ake behave no nakwira gwate gacwe tenu mutumia ngiura ri acoke kuona kuire ciaku ciothe athie kwao inde cio ndabati gucoka na cio ku tori inde cia itheri ni cia thoni cia thoni cia gituka cia thoni ati ru agikuwa gite giaku akuite indo ru agikuwa gite ri agacioha agaciga handu wamenya na etereire muthuri wake endete na ngoro yake yothe amuiyire macoke kwao mathie na mbere na kihiko taru mutumia kwa ngiguwa gite atware kwao ri baba waikaragire ri na ndubati gukua tondu gutiga baba watari gite kana ikaragira ki mbere baba ru ndakienda kaicio cia ni ciakwa ugi cicoke gwaku yes we ndu gikuyu cera thingira uke ngutare maundu mutumia uyu ri tutarakirwo kuri akuwa indo atia ciga handu acihithia ona kono no githie ri taru ri agithie tuge agikombore nyumba na indo icio no koni uriri kana no giti akwite nginya uriri kila aikumunda akuite kila kitu muthuri arakoma thi na gitigaita maĩ nyumba urakoma thi na akomera ki muthuri pole uriri no manya ona mundu agutahana auctioneer ndagigutaha uriri na kindu gia kuruga getha ndu agikue ka ndigire muthuri ucio tha no ni tondu wa mitugo yake miuru nikio tahitwo ona tigutahwo ni indo ikuitwo aigirwo jambo ino uyu ni au no aria matondo ariri yes niona ni ndacitie na no muthuri cha ugati ndigiti ataikaragira mbere muthuri ucio ndige ndamutwarinde ni ari na akiria no twathie kwaria anjirire atiriri yes ni bori yake aunite kiugo ukagwa wa Ndugu ndo igeko ciori gaciwiri bori kuna kiugo ri na njira nguhi ni kuga atia twire ni rodio gacwe no igua gaciwe ta cokeria
Tecokeria Jomo tondu endukiwe Gikuyu. Mori kuna kiuno dia kiuna kiugo yora yaima. Ndari ahike gwaku no indo ni utwarite. Ndakibati acokie indo. Eni. Najoi. Ici ti indo cia kiri. Ici nĩ indo cia cia nyumba. Umureke tondu ariri. We utakanyure ndo ikaririta. We ukanyuireire. Ehe. Jomo. Oh yes. Muthuri ucio ri. Wewe ko kiega. Ngumutara muno. Ngumucokia raini. Mutare. Hata kire indo cia kiri cia kuracia ciracokio haha na nĩ ciaku cia nyumba. Ko ire oĩ cieko. Oĩ cigĩtwo wega igĩte wega. Oĩ no ikaragira indo icio icio cia. Ona hitirĩ mũndũ ũraikarĩra cigĩtwo handũ hega. Muthuri tondũ nĩ endetwo mũno. Ethie ethe mutumia ũyũ. Nĩgetha makahĩtania rĩngĩ. Macokanwo mathiĩ na mbere na kĩhiko. Period. Halo Inoro. Kohana atia Jomo. Nĩ kwega mũno dadi. Rĩu my friend ndagũthaitha ngwĩre atĩrĩrĩ. Thaitha piũ. Mũndũ ũcio rĩ. Nĩ atige kũgathĩrĩria ũndũ ũcio. Tondũ rĩrĩ. Yes. Gũtirĩ ũĩ ta Ngai. One. Na kaũndũ karĩa ũraigua gĩkenerera. Ngai ena matũ nĩ araigua. Tondũ gĩthĩna kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio biũ mũndũ ũcio tigĩtwo nginya atarĩ nguo. Imagine. Arakoma thĩ. Arakoma thĩ. Eni nĩ mĩtugo yake mĩũru. Ucoke ũtarĩ atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ mabiũ mũndũ ũcio no ahũrire nguo eterere nginya ũmĩ acokie mwĩrĩ. Imagine. Niĩ ndanona iũndũ ta icio. No reke nyambe ngwĩre. Niĩ ndirĩ mũroti na ndirotaga. Mũndũ ũcio ndethiĩ hanene atonete o kaũndũ gakamũhĩngĩca. Na mũtumia ũcio ndigũkũhitha korwo nĩ niĩ hakwa niĩ mwenyewe akorwo nĩ niĩ ndĩmũhikĩtie. Niĩ gwakwa ndangĩgacoka tondũ ũcio biũ mũngĩcokanwo nake gũtirĩ ona gũkũraga nĩ egũkũraga. That is true. It is not. Ona poison nĩ egũkũhe mũngĩkorwo mwĩna indo nĩ egũkũhe poison nĩguo atigwo na indo. No wĩra mũndũ ũcio mwĩrĩ atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ mabiũ mandamũthaitha atige kũgathĩrĩria tondũ ndanona iũndũ. Na ngakania mũndũ ngamwĩra atige kũgathĩrĩria ũndũ na ndahurũkire mĩeri ĩrĩa atonete kĩũndũ ta kĩu. Akona ũndũ tuona nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no ndĩrakwĩraga. Ona ndaririe no gũkirakirire akĩinama na akĩambĩrĩria kũrĩra. Haiya. Akĩrĩra biũ akĩnjĩra ndagũthaitha niĩ ndikona ũndũ ndĩũgathĩrĩrie. Okay, sawa, gĩa na mahinda mega. Thank you. Okay, sawa. Haya. Agethira mundu gwitwo Maina Gachagua Gagaitheka Saidi akiri kule mwena wa kurutwo Jogoo Road. Endagia nyama kuria Bama. Sawa sawa. Asante ndiramuita jethera mahindi ma thufu. Oxtail. Oxtail na bone marrow. Na bone marrow. Mahindi marame kukuruta ta muthiriri mo. Marame mairi mathĩinĩ. Yes, mathondekaga ucumbuko. Na mokoru nĩ mega mũno na calcium. No ranyo thufu. Thufu nĩ mwega. Nĩkĩ? Calcium. No mahĩndĩ me calcium. Kwĩrĩkanaga mahĩndĩ ma ng'ombe rĩ nĩ marĩ calcium ĩ igũrũ. Kĩra mambũko. Ragiate. Halo Inoro. Inoro. Jambo. Wana atia. Dai wiki mũno. Areke wake no uguo. Gacho ha bitu nenda ko haya bodho njĩthĩ. Atera ugato Jomo. Gacho irahe bodho njĩthĩ ha. Gacho he between. Gacho he between. Ndĩ haha. Bwana ate mũthuri. Ndĩ thayũ. Bwana ngira mũndũ anyathĩra atĩ boco njĩthĩ. Ndĩnde tũire arahe haha ĩ. Niĩ ndĩramwĩra mũthuri ũcio nĩ okĩtwo wega piũ. Tondũ nĩ kuona nĩ mũtumia ũyũ ĩ nĩ ageretie gũkorwo akĩra mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ wake garũrũka. Rĩu arathire na indo one kana mũthuri ũyũ nĩ ekũgarũrũka
Mwagaruka kweli mundu wa gacuhi. Eni. Ai atia. Akorwo ta mutumia wake ni kugaruruka. No ngo ruda mwendete ri. As. Rorie. Eni. Rorie jomo. Oi. No enda kuyo rorie. Ana tata botiga tanie. We woni waku ni uriku thini wa dereti no twina. Ego moya kiderie. Oh. Bena tutire hamwe dereti. Tutire hamwe kabisa. Basi kishokereria tukataputana na muhotani witu. Tumereri yakumarikia ndiranginyeire wendo andera maka ndiramenya oro nindoi tukiathire no tukondige tumereri yakumarikia ndiranginyeire wendo andera maka ndiramenya oro nindoi tukiathire no tukondige mwere goro ona mesiria mako birio ndonge nawe mweyoko wakwa mwere goro ona mesiria mako birio ndonge nawe mweyoko wakwa. Shifta Maria, shifta baba, uga kipe. Yagitumaga gwede muno baby, goro yaku nejaga ona ninge ni ureitio. Wekuranire gatagate kando inge, igakoherithia ukatoke mucie. Yagitumaga gwede muno baby, goro yaku nejaga ona ninge ni ureitio. Wekuranire gatagate kando inge, igakoherithia ukatoke mucie. Mwere goro ona mesiria mako birio ndonge nawe mwihoko wakwa. Mwere goro ona mesiria mako birio ndonge nawe mwihoko wakwa. Kironyo wa Tresmodica Kaithageria kama wa Sunbird Ndoa nijirago maingi ni moro wa nyukwa ati ni uriranga urorete mbica yakwa na tondu wa Ngai ihinda ni ikinyu wetwa wakwa na ndie njitwa waku. Ndoa nijirago maingi ni moro wa nyukwa ati ni uriranga urorete mbica yakwa na tondu wa Ngai ihinda ni ikinyu wetwa wakwa na ndie njitwa waku. Mwere goro ona mesiria makwa birio ndonge nawe mwihoko wakwa. Mwere goro ona mesiria makwa birio ndonge nawe mwihoko wakwa. Suwa kuria Gaithio wangaro wa muja gutirio ndu utari muthia atitoke ngoro una gatiuna nago ngeigue gikaya umenye ni nume. Mwihoko wakwa uri hari wendari gutirio ndu utari muthia atitoke ngoro una gatiuna nago ngeigue gikaya umenye ni nume. Mwihoko wakwa uri hari wendari
mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwere ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa. Sergeant Mũraithi wa Kwĩrũ aragĩria kopro aero gatende ugakibe Maina wa studio Gaseriani Eithagie Nyox Karajo Amer ugakibe Basa, na mara yumiria ni ati kirigo gitwo Paraguay. Paraguay ni ainokio. Ni Faraja. Yes. Na Faraja tio makinyitirire gikombe. Asa. Gikombe kina Argentina. Okina Argentina? Yes. No Faraja ne yakinyire finals ni makirigo ni Argentina. Through penalties. Na mahoto deka ya 70, I think 70 something, yeah. Hau uguo. Mbappe wafuga na fuga a through penalty. Kana sport kick. It was sport kick. Yes. Wow. Kumora mpira wene bihugirire kidogo tu. Kidogo kinya uhigirire. Rumba kasemania na kidogo tu Morocco kana. Masemania na Morocco mweri kenda. Then wa semi final. Quarter final. Quarter finals. Good. Yes. Stikaleta timu igere tu cia Africa. Morocco na Egypt. Good. Egypt magasemania na Argentina. Wow. The defending champions. Good one. In short, Messi. Thank you. Wali mugwaja July. Asante wega. Yes. Basta rĩu thaici ciandĩte wega thaa inyanya katugire 26 tabitethane na uria toka ba kunegeria bonavi ya shiringi 1000 mudhi 1000 mararia si ndio? Yes. Aya hede maroga ati matire nikiete ata matarahotana kule kwa star 779 hash nukorwo we ndurakinya hari ya gwikira pin wetio pin watigira handu hari hau koguo ndunarikia process exactly wakinya nuthu. Yes. Rikia process nigetha ukikorwo ukiri umwe wa aria mareka atia marahotana ta mundu gwetwo Peter Kamau kino naigua hotanire maita meri. Victor Karemi Nyaga, James Mwangi Jora, mundu gwetwo Esther Maina. Acio the ni amu aria mehotanire si ndio? Ndio hiyo. Bas. Okay, tutafutane na mtu mmoja hapa. Okay. Na we roria kurekwo ati niguo kwihotanirwo mundu arahinya star 779 hash. Exactly. Yes. Kwa wale wacheza cheza na box, cheza na chapa. Karuri. Ya Karuri. Haya. Avaisi ya digi metoro. Metoro. Tawa Dorcas Irimo. Dorcas ni akomire. Hello. Yeah. Dorcas. Yeah. How are you mama? I'm good, Baba. Pole nimekuamsha. Jalala. Ni chitago jomwanya thira? Chitago jomwanya thira. Na tuhana gashohe between. Guku ni kwa Inoro. Nawe Dorcas umete meno liko? Kawaida. Kawaida ya Kiambu. Kawaida Jaro. Good one. Ni vitu ni Duberi. Nego. Aya, seriously.
Yes. Atia. Nakuonanga tu hadi huku. Kawaida gotata witu ni hau kiharo-ini. Ini hot kanitha-ini wa Gathoreki. Asante, rĩu twacona na hĩndĩ wengĩ ndũgakĩngeithie. Nĩngakũgeithia. Asante, rĩu tukũndaga kũnengereria bonus ya ciringi 1,000. Nĩ uko nĩ gũthiĩte kũrĩa gwa cheza na box, cheza na chapa. Yeah. Box yaku ũgũcagũrĩte box ĩrĩkũ yaku ya munyaka? Nilikuwa nimechagua 3. Box number 3. Rĩu 1,000 yaku nĩ kũmĩona thimũ-inĩ yaku right away. Alright. Geithia andũ erĩ arata aku. Hi. Mageithie mitambo-inĩ tondũ twĩ live. We're live now. Unasikika uraigwĩka thĩ yothe. I want to say hi to my family. Yes. Kidogo kwanza. Wenda kũigua ready? Ngũrĩra. I want to say hi to my family. Yes. And my friends. Today was my birthday. Yes. Oh, wow. Happy birthday. Thank you. Ana ukutuitia bash wewe? Bash ni ya leo. Ni ya leo ni leo. Tukuja wapi ndio ukiwa na kashohe? Sijajua bado. Ukijua utuambie tutakuja na kashohe. Tukuthi birthday. Ni iheo na iheo. Nikiona ena mbeca tutigiagia kuruma. Ona ena gikingio uguo. Bas. Ntaambia. Urakinya miaka igana kairetu? 19. Aya. Nitakuja. Nitakuja mimi nikitokea. Na zawadi. Lazima tukuje na zawadi. You are most welcome. Asante wega. Yeah. Githeririe kawaida, ugitheririe kwa Washiru kawaida. Yeah? Ugitheririe kawaida yothe kwa Washiru. Wabadi. Kwa Sony. Kwa Sony good. Nona wewe. Wakacagi. Asante wega. Na gwake hau uguo gwakirika. Ni ndikara haha ndakirika. Ndukura ritukuwe. Asante sana mama. Karibu. Dina bila uthikirie mutambo Inoro. Okay. Good one. Good night. Good night. Dito wera tutirakoma. Hiyo leo ifiki kwani? Yeah. Hiyo leo ifiki. Iko kwa simu yako. Angalia kwa simu. Utaipata tu. Sawa. Happy birthday. Thank you. All right. Good one. Unaona nitona kwa utida. Yani gikegene kenene. Gigithira. Atire bata thikũ iheo. Haya basi na yotanire mbeca ka bonathi. Ka bonathi rũga ũtindĩka. No tuhene nginya 5,000, si ndio? Ndio hiyo. Ucio nĩ mwana nao makihotanira raundi ĩno. Andũ nĩ aingĩ mũno amejishindia. Pewa bonus. Cheza na box, cheza na chapa. Huko ni kwa Inoro. Mpaka lini? Wasumbunda toire mandeli dageria kogea mutumia ikanie tandadi ihoya Ngai muthenya ngigakinya akae mutumia tuikaranagie utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndiraigua kuinuka ngora kahauka witanyongerera totia haina si ya makoro ni makinyaga geikia mutumia witagwo Peri riria twaciarire Paula na Zuchu akigarũrũka muciĩ ũyũ ndiaragia utanisumbua mpaka lini baby utanitesa mpaka lini walai ndiraigua kuinuka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera totia haina si Kevo Afrosonic Wera murae wambao
iko shida. Taririkana ndĩtitũ ya mbere tuonanĩire nawe ũnjei yake no Samburu nĩ mũira ciugo wanjĩrire atĩ ndũkenda kuona ngĩita maithori. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera toti ya haina sense. Koragwo thaka na iguru no thiini wa cuna no nginya ũrĩkaya gĩkũi kĩa ndio ĩno ũganũrũke atĩ nĩ niĩ ũhĩnjĩtie nginya magego. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera toti ya haina sense. Engineer Zakaya Wesi Tras Naikuru Othie were mami Ndũrĩte kanitha-inĩ nĩnditĩraga ngũrutĩire magongono harũrũke na rĩtuorere switi twake mũciĩ wendo nĩ mũrũrĩragia mũthamaki. Utanisumbua mpaka lini baby, utanitesa mpaka lini walai, ndĩraigua kũinũka ngoro ĩkahahũka wĩtanyongerera toti ya haina sense. Engineer David Kĩrĩnyaga gwĩthayo Kanyitire 60 na duka yurikia gika duragia why I'm not picking imusia kulirio kura yunitagi gujanukire iretire ya wadisagira maisa ina okenye de yaguoya atoto pete pete twana uroyo alioa makagyo tunaita itato vitania na Yesu Kristo Dosuru oyo anakodwa ne ditima nera magion ewedo anayi hedion ewedo ukoma katamela tamela ukoma katamela yage sisi ekrete Waita nĩ ũrage athoguo ugaga thoguo wanyu nĩ mũjeshi atĩ kũnyitwo ndwaro igoti-inĩ atĩ nyũmba wanyu nake nĩ njaji irikũritu nĩ njũĩ watho thitango ciaku cio rimũti gũcienda kĩndago kĩnyendekia guoya atũndũ petipeti twana gũura ũyũ wa riũa yumakagio tu na indo ithatũ Vitania na Yesu Kristo Ndozuru oyo Anakogodwa ne litima Betera magio ne wedo Kana
kana ihejio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte wanokio witũ twagĩte nawe arogĩkũra na kĩrathimo gĩtige kũmũthĩra tarĩ ngo ngoro yake ndĩakĩtwo na ihiga anene akoragia ciũria kĩũĩ iyũkamũetagia atĩa ũguo ndũkamwenderie guoya atũndũ petipeti twawana ũura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ ana kũgũthwo nĩ thitima eterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte ũjambĩtie Nyandarua ĩyothe ĩtũkaga andũ makanjia gũtheka ũkiugaga mandatho nditũragia aimĩthia waremwo gũtua atĩ ũrĩrĩ tũthiĩte na Njĩrĩ ũindikinyaga njukagĩra Mũrang'a nginyago kĩnyenderia guoya na tũndũ petipeti twawana ũura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ ana kũgũthwo nĩ thitima weterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte ũura ũyũ ariũa yumakagio tuno ithatũ gwĩtania na Jesu Kristo udozuru ũyũ kana kũgũthwo nĩ thitima weterera makio nĩ wendo kana ihĩnjio nĩ wendo ũkũmaka ta metha ũkũmaka ta metha yagĩcicie kwĩte sorry ndũkwĩra bas Pape Chulo ugoma kata metha Pape Chulo no inite ni gohonoka no winite fundi wa radio is my favorite. Nice. I know. Yes. Bas tino tagaja nyanya kai tukienda dakika 20 na 42 tuletea kunikidha ritoria keri riri ya gatatu ya keri ya gatatu kuma thaa wita nginya thaa mũgwanja nĩ rĩmwe kuma thaa mũgwanja nginya thaa 8 nĩ merĩ kuma thaa 8 nginya thaa 9 nĩ matatũ. This is the third one. Poso tutugetie merĩ yeni mwenda utarame maigi mera matigarite nigetha woneke tigetie manana getha ogera motivation ogena kiria na psych na psych yes basi aidha makirimutabiri. Thank you so much mudogo Steven Kago deda no amukungi ajaja moto hamwe muno makiria mulirishe magu ka digital na ajaja moto hamwe te tunakupata pata loud and clear kagaithio na mundu wetagwo Kariuki. Thank you Kariuki kuria Chomo na Mung'eng'ano magaithike muno. Nashukuru tena sana. Yes.
na andũ othe makĩrĩ mabũrũri ma nanja onao mageithĩke. Yes. Tondũ tũthikagĩrĩria mũno nĩ nginya arĩa makĩrĩ bũrũri wa nanja. Yes. Tunasalimika. Tuwe thimũ. Ĩni. Jambo. Jambo. Ũyũ niĩ. Yes. Mwezayo. Mũingĩ. Happy New Month. Happy New Month. Gacoe haha. Wenda kũmatia jamwanya thiratu matigari mathaa maha. Kama. Aranjĩra atĩ mũndũ aigaga maingĩ. Ekuga atĩ mũndũ aigaga maingĩ. Aiga atĩ nĩ matatũ na nĩ ndamũra tuge 8. Nĩ kũmũmakia ndũgatũme jamũ no mũndũ mũnini. Na wega coe between nĩ kũrĩire. Nĩguo. Nĩguo ngĩtũma jamũ ainũkĩte na rĩ. Yes. Ũngĩtigwo rĩ wiki hau. Ndingĩgĩte cigai. Akĩrĩ guo. No ndĩrakĩmũthikĩrĩria haha wega ta wega. Yes. Rĩu gacoe witũ rĩ. Ma. Atikĩ na mũini arautire rĩmbo haicia bendera. Jecoka mũthamaki. Nĩguo. Ũngĩhutire rĩmbo rĩu no njugue wega ta wega rĩ. Na santa. Na Jomo nĩanjĩire thungura na Jomo rĩ. Githĩ Fantasy Virginia njĩraga atĩrĩ muonanaga nake maita maingĩ. Cool. Nĩ mũini rĩmwe Fantasy. Nĩngũmuona. Atĩ Jomo nĩakwĩrĩire thungura. Jomo nĩanjĩire thungura 3. Ũkwenda ciĩthĩnje kana ci live? Na Jomo agĩcoka ningĩ akĩnjia nĩakũndũmĩra namba nĩgetha njĩre ũhoro wa thungura ũrĩa mũndũ arĩithagia andeithĩrĩrie. Namba yakwa ndũngĩmĩaga. Everywhere. Nĩkĩ ndingĩmĩaga nĩkĩ mũndũ wa Ngai. Ndũngĩmĩaga. Ndingĩmĩaga. Nĩ ritangĩenda kũmĩanĩrĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No ũngĩmĩetha na biũ macambĩki kũrĩ macambĩki mena namba ciakwa ta Njai Menge, Dedan wa Mũkũngi. Acio othe mena namba ciakwa. Wambere ngurie atĩrĩrĩ Jomo ndĩkoragwo ndĩrakũria ũru. Fantasy Virginia mũwe kĩndũ mũĩ. Nĩ ũrĩkũ ũcio mũnene? Mũmbi wa nyũngũ. Atĩ? Mũmbi wa nyũngũ Fantasy Virginia. Waku. Toko nĩ toine hihi. Mũine nake na mwana cemani nake agakũgũrĩra cũrũ gĩkombe. Okay. Imahe nĩ tuma nake ũmũthĩ. Nĩ tũkĩingĩre ndereti-inĩ mũnene. Cia cũrũ itirateithia mũingĩ. Kana mbũkũ. Atĩ? Ona cia mbũkũ atĩ tũingĩre ndereti-inĩ. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ. Athuri rĩ. Mũndũ arĩ kũgĩa na indo rĩ. Ethũnũraga. Kana atĩ mũndũ kana atĩ gacoe. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩũkoraga mũndũ nĩagĩire indo. Agethũnũra akona arĩa matarĩ nacio rĩ. Ta matarĩ andũ a bata. Gacoe. Yes. Ndĩrarĩa ũru gacoe kana? Tũgũthikĩrĩirie piũ na kinyi. Ndio nĩ ndaigo wakira ndaraigua atĩrĩrĩ gacoe tũrakira nĩguo tũigue rĩrĩ mawoni maku. Ini gũkũ ndakuga ĩ. Na gacoe ndũkae gũthakĩra rwĩmbo rũu tafadhali. Sawa thank you mũno. Twacokia ngatho. Kabisa na andũ mahũrwo nyahunyu no marahũrwo nyahunyu. Wega ona mabosco no mararũma andũ. Na nĩkĩ ndaigua bosco kuga hau. Eho. Mũtiga mũramũhe kĩndũ. Ahũnĩte kũhũna. Okay, twarithie thank you. Haya basa good morning Jomo sene muheshu amere akiri mwena wa Murugaru tu yamwe muna mitambo-ini. Asante. Juguno ria wareco koiga kwa Githumu kianwe kuria kadara kwa macani ri. Yes. Twi sawa. Asante. Good one. Nyanya ketire kamirongo 47. Halo Inoro. Jambo. Hey. Anywa. Okay. Onu macharia muiga mukorino oi. Yes. Kou nĩ Inoro. Nĩkuo gũkũ. Yamwe na gacohe. Tukageithĩka sana. Eure. Yamwe na gacohe. Tũtingĩiguana ona handururu. Rendi yake igũrũ mũno. Na rĩrĩa rendi kĩrĩ igũrũ mũtingĩiguana na mũndũ.
Jambo. Hello. Yeah. Yeah? Uko aje? Niko fiti. Mko poa? Kabisa. Hata mimi niko poa. Namsifu Yesu. Asante. Jita wa mama Karwa Jijake. Aha. Mudo muiroti. Kabisa. Unamjua Jomo? Mimi namjua kabisa. Ni sister yangu wewe. Aisha. Nini shoshu yako? Shoshu bado ni sister. 98 years. Na mimi si niko 98. Tuko pamoja. Tuko pamoja mama. Sawa hapo Tonjo. Yes. Ambia huyo bro. Yibo. Asikilize kabisa. Yes. Tujugi aterere. Yes. Adone mahitaji ya muno. Muno. Utiga muthuri ucio ena kiriro kinene muno. Na ugatiga mutumia ucio ena kiriro kinene. Na mundu utakanywereire kwiragwo atia? Ndoi kerita. Yes, nie ndana kanyuira. Nie ndatigirwo Ngai nie ndakomaga thi. Ngai reke ngwire mwana witu. Just imagine ndakuirwo indo ciothe. Nie ndatugirwo nguo ya mwiri. Na hindi yo ndakoretwo ngurite. Nona rĩu ũrĩa mũtumia augaga reke njĩke atirĩrĩ. Indo ici ngũrũrĩ reke njeherie. Nigetha ona agenia akwa magĩũka kana ageni aitũ moka rĩ. Magakĩona at least kũndũ gũkũ nĩ gũthaka. Rĩu niĩ ndathire ngĩkua mbeca. Ngĩgũra indo njerũ. Tũgĩikara tũkũrĩ gũthaka mũno. No tareke ngwĩre. Muthenya ũmwe rĩ. Indo icio ciakuirwo ciothe. Nginya gĩtanda. Gũkera nĩ moĩ. Niĩ ndarĩraga ũtukũ na mũthenya. No nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Nĩguo. Mũthuri ũcio ũrarĩra ũguo rĩ. Ngai amũrehagĩra kĩndũ na kĩngĩ. Nĩndũ kũririkana Ayubu. Ĩni. Ngai arekire atĩ arĩhire Ayubu maita merĩ ma kĩrĩa gĩothe atete. Rĩu niĩ ndarĩhirwo maita merĩ, no gĩkĩrĩro kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo reke ngwĩre Jomo. Na no thaithia atumia mũno na athuri. Wona watua gũthiĩ kuua kĩrĩa gĩ gĩaku. No korwo nĩ mũgoranĩire mũrĩ inyuerĩ. Tiga gũtiga mũthuri ũcio atarĩ kĩndũ gĩa gũkomera. That is true. Imagine ũgĩkuo rĩrĩ. Ũgũthiĩ gũgũteithia nakĩ? Tiri. Na tondũ nĩ ũtukũ Jomo witũ rĩ. Tondũ mũthuri nĩ akua gĩtanda kĩu rĩ. Ũcio nĩ Ũgĩkũyũ. Acha. Hatirĩ nĩ ũratara rĩu Mũgĩkũyũ agĩthiĩ gũkomeria mũtumia ũngĩ gĩtanda kĩu. Rĩmwe rĩtwĩtĩra Mũgĩkũyũ ĩ. Atwĩre ta chairman witũ ũrĩa etagwo atĩa Kĩgoti wa Waimeri. Oigue ũrĩa angĩtwĩra ũhoro wa gũkua gĩtanda ta kĩu. Rĩu koguo rĩ niĩ no njiteithie andũ na ndĩmathaithe mũno mũndũ ndagakue kĩndũ kana ndagatigĩre mũthuri ũcio akomage thĩ. Tigana nake. Ndũrĩ mũrathime rĩrĩa ũreka ũguo. Jomo witũ. Yes. Niĩ no njĩre wa Kamanũ oke nake tũmũigue. Sawa sawa. Ĩni mũtikĩrathimwo. Thengiũ nĩ twakena na ũgoni waku. Okay. Asante.
yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa dhambi iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru, niguo muri wa itimu noguo uthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu, Inoro nĩ kuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Uria muti ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo muri wa itimu noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene kũrĩ tweri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kajira kweterere wageguka ona kanwa thioro guo gegukayagera nuri hindu kairerio kiguaga kayo gakwa na ndukajira kweterere haria utakugerera. Kiate akonera umithio kuu akoibika beoteri ageterere kunuke uguo no gwitarika Ngai gugweterera ijui Ngai ndukajira kweterere wageguka ona kanwa thioro guo gegukayagira nduri hindu kairerio kiguaga kayo gakwa na ndukajira kweterere haria utakugerera. Kagĩria rĩothe ahũthũ ũkamahonokia kuma hatĩka-inĩ cia ruo tondũ ndũrĩ wathiĩ ũkairĩria magĩgũkayagĩra. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra kweterere wagegũka ona kanwa thioro guo gĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra kweterere harĩa ũtakũgerera. Kajira kweterere wageguka ona kanwa thioro guo gegukayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra kweterere harĩa ũtakũgerera. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra kweterere wageguka ona kanwa thioro guo gegukayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra kweterere harĩa ũtakũgerera.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inooro mũciĩ wa tũginotana Harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra, rĩrĩkia mũnyedi gũkũhoera
Chutas. No, uraigua kaze. Akamau ake gau. Asante sana. Good one. Haya basi, tako George Wajaro. Mwalimu wa George Wajaro, thank you. Ndipo tukinyine gada keda. Tukitia kana iko migo ko chakule station ya kwina mushino watu inotana jitago jo mwajathira. Yatoga shohe between. Asante wega dada na mkogina kwa ile muna kimona nya daro tu hamwe muno jo mogeleria gashohe. Kaide kasayana. Ya. Ate jomo onokorwo amwedete ati ari. Akamoi akamwikaga ati maundu moru ri nikio akuaga indo niguo ahere. Eni gutiri ungika uguo atamwendete korwo ni amuthuire agiakuirio na agikuwa kindu ni Lucy thengio aya na be gukorwo nginya riu na akiri thengio Lucy anko woza habari yako joma niko ndani ya studio ni Martin Heri akirimena wake Regero mwena wa Subukia. Asante wega. Haya tukithite wega ta wega ithaa riri ndikana kukirio na mbeca ciaku ndagika iria urathi na mbere ukiamukira cia bonathi na korwo ati nduna kiria rita riri ringi no gwika ati no kunegereria ko bonathi gako. Yes, si ndio hiyo bas nikulia kwa star 779 hash cheza na box cheza na chapa icio ni ciaku we kunegereria na nguhurire thimu nigetha twararie nie na tunandera tito tuko muthi ratutereba tuyana gacohe between mabus ko maito ha kiorania mundu ukuite indo cia murume to ni mahita tendete tondu ni mahitania mohitania na mundu akwa indo ciake ciothe nginya nguo mpaka marothi bwana na bebe ya mtu aje nguo kumtesa noro alo bado na tondu amukua taringi hwaini rucio ni kwa wira nigetha ndagathie wira afuto ni okay gwethe atire wira riu ni undu waku we kihigo giaku kina bata muno ukira kija wira. Yes, so you know sometimes no please withikiriria utanabuga kaundu ndethikiriria muno aberore wira handu aberore kihiko ni hawe rutha wira-ini auge nguo ni ciaku aige na kabata kahiu kamunyita kahinahi. It's very bad. Yes, very bad. Very bad. That is not in order. Very much in order to me. That is not in order. Utithia go mutumia ekite wega muthuri uyu ri ni agucoka thie the mutumia wathire tondu methe ngari ingi marehe indo ni na riu magicoka matigucoka uria marare megucoka riu meranite turathio no final. Yes. Hello Inolo. Yes. Yo. Bwana de. Tuliega pio na gawe. Ni jagarete hori kaga wira. Asante. Ni. Yes. Turalia nau. Mulai na kihedu. Tu hewani wako. Nguga berere. Onakone ni atiganiria na agiteso ri. Ni avia karazima mundu. Adu thiku ici mauga adu thiku ici jamore yakora mutumia kuga turere ate indo ciake ni ciake na iria wathokoma akauga ni ciaku mwena ake cianyu akaiga ni cianyu yakauga ni citu nikiwa na rimwe tumaigata kana twariri ya hedo gigata mutumia ningi ni kumuigata twariri akikorwo ga bia ciake ni ciake na ciakwa ni citu twina akiri wenda kujira mwana no ararire aigite mbeca ni ciake boga
Muga telesia kiama. Telesia. Na akigo ya story gakwa. Niye hede David Wira. Ateri Wira. Ni David gia kuriho. Ona igwe ena bia. Nekwe ne ari huo. Ni ari huo. Ni ngirigu atiriri tukuri aki. Mada mwa kijira taebe. Ndari ona kindu. Ndari ona teni. Matikoragwo. Riu ni ngirigu ba nego bidukaine gobe mutu wa ngima. Tukirie. Agui kapia. Riu ni mutumia ndagithire. Akiuma aja. Ni ngirigu atiriri dukire kinyona kana ngona kabagi. Na kana Google ka dukaine ndeka higa nona. Kwa kurura meje kitine na godoro ine jona giriga. Iya sia kiama hihi. Na kijira ndare kindu. Kimanya nani? Dokuga. Dikuga goshira ciothe. Ni ndavire ngia. Agithie ngika shopping ya ngiri. Nya thikia modo. No amuia. No nginya tondu akiheanĩire ndarĩ kĩndũ. Rĩu nĩ agĩcoka rĩ, agĩcokire na kũu thĩinĩ harĩa akiga no ndiretwo gũtirĩ ũndũ ndĩracikanisha, ndiretwo gũtirĩ ũndũ njũru. Tondũ akiugire ndarĩ reke ikare atarĩ. Akĩikare atarĩ. Ĩni. Ngiuga akĩnjũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũkũrega atĩa? Mũndũ tũrarĩ gacomba. Na ikorete mĩtu na nyama na mũgate na cukari na indo ciothe cia nyũmba. Nĩ amenyire hihi haha rĩu nĩ amenyete agĩkũria kana mũkũrĩa wega atĩa. Rĩu rĩ twarĩa twahũna rĩ. Agĩcoka ningĩ tũgĩthamba rĩ. Ndagĩthiĩ tũkũigĩra toro. Kĩndiga gĩtĩ-inĩ. Akĩathiĩ arore harĩa akiona hatirĩ. Kijuri kuri kindu wonete ni gutire kindu nyonete ngimenya kumbe hau niho wigaga mbeca koguo no turarire wina mbia. Yes. Niho ndamuthomei. Riu nikigukiraga atiriri njomo. Yes. Andu aya matimatiga gutukwagira hakiri. Ni indo ici ciigagĩrwo metha cirĩ ciothe. Mũndũ athiĩ athũkũma magana matatũ rĩ. Imwe cibangira. Nani ndathũkũma matano rĩ. Twarehe metha-inĩ. Mũgabangira harĩa ndeto. Tũgabangira hau. Ĩni. Na igo mũndũ wakwa nĩ tũngĩararĩire. Hakuhĩ thiage gũkomba indo nduka-inĩ ena indo nyũmba. Okay. Sawa. Rĩu rĩ. Mutikigĩa nĩ ũtukũ mwega kana nĩ rĩ? Nĩ mũthenya. Rĩu nĩ gũkĩire. Nĩ gũkĩire i? Ĩni rĩu rĩ. Hena rwĩmbo rũinagwo tetete. No arona? Rĩtagwo rwa Diamond. Ti Diamond. Ti Diamond. Rĩtagwo Diameter Palette. Nĩ ũcio? Nĩ Diameter. Mario. Kana nĩ Mario? Ati baby nindekeze hadharani. Ndamenya rũrĩa ũraiga. Kabisa. Ndũkĩhutĩrie rwĩmbo rũu njomo. Sawa. Sawa rĩu. Thank you. Tete. Mario. Tumguzie, si ndio? Ndio hiyo. Si ameitisha. Akiitisha anateleza hiyo. Inateleza kuteleza. Bas. Ni ikisikora hau. Asa dogo ni kuyabia cia mutumia. Ukujite nduri. Oyo ikawa. Wewe solo provide, wewe provider waku. Otiri murumu muri akaga. Kutoka halo. Baby ni chumwa dharani. Mimi nataka waumie. Baby ni kisia dharani. Mimi nataka waumie. Do salale. Ulikuwa wapi kipindi naliza?
ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi wanafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea. Ichanganya sari Fanta banana, ndo ulivyo mtamu sweetie sweetie, sexy sexy body ya Fantana, lips in a taste ya pipi pipi. Oh baby nakupenda, nakukunda, sogea nikupambe, sogea nikubusu, ngekutanda monifere, je t'aime. Baby we, akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, unifunze kutembea. Ay, te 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 te. Oh. Tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, unifunze kutembea. Ay, te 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 te. Oh. Nejo Mwanyathira na Bosco.
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngahingia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete rĩnothiragĩra o kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete Aya basi, thank you so much. A good one. Na githĩ nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gĩtwo mzee Mwangi Jogo mzee Mwangi Jogo nako geithia mũno makĩria. Asante, gaithĩka piyo. Mbele kusalimia tena sana. Asante. Tumuthakire eribura mũndũ gĩtwo Elizabeth wa Maitha. Tukiragira rũcinĩ ũkahoera ciana ciaku ũkĩmetaga na marĩtwa. Good. Ntakuchezea na Arwanyene ngumuonete onake. Arwanyene ukumuona. Ngamuona wega. Pio ekugete atirire jamu say hi to gashuhe between gaitheka zaidi uya ambia huo jamaa mtu haniki mtu hadharani Neriko, when you give voluntarily, that was between you two. Okay, nanyita. Mudu kugagatire. Ndagũrĩirwo curu. Kemure ndeto curu warehe mitambo-inĩ. Cia mucio ti somo. Ningĩ kura twaheanĩire rĩ. Curu.
ni sururi na ndu twagitere tangaga yani you know cia mucio disomo sometimes maundu magi ni mwida gukorwo kiunira kanua ithege kidogo. Yes, ndio. Haya, thakenda na dakika 30 guku ni Inooro FM ndenda ukoge ethana na mwingine mmoja ikaraga gukahurira mundu si ndio? Yani tukamhe bonus ali othe mahetwa bonus na ingi marathi makidengera gitu rigira automatically. Yes, mutu wethana na umwe ukijiraga murugamo waku ni ukugarurira tu wajira ajira mundu mau ni ukugarurira tiguo mariko yeguo kuga ati muthuri ucio kitatete ni discipline na heo akirio. Sasa wewe gashuhi na wewe akirio horo wama ndagaruruke gwake guikare wega na gutire mundu gakua indo tutanakirwo gutire mundu gakua indo ciake. Mutumia ucio tarakiuga niki ekite mutumia ndangĩokĩra ũguo atĩ kĩroko kĩmwe tu akĩinaga rwĩmbo akue indo. Tukona ngeni ciendirio ndo nginya nguo ndangĩendia indo ara ndamũcokerere na wendo wa kĩambĩrĩria. Mimi umuthi ni nyima na mudi. Yes, kini sasa kama unaniangusha siwezi kama unaniangusha. Haya, tafutani na mshindi ndio mapodas 1000 kingi aretwo tuabetwe neno twaga Sebastian Jane Mudhoni. Yes, Jane Mudhoni. Yes, *779 hash. Good. Urumirire mtaratara na andu marauga matihotani gaco niki kiratuma mundu daka ukora kihotanira tondu wakinya haria mwico kirikiriria ri werwo yago prompt tondu nego prompt rago prompt ri waga gwikira pin ndunarikia mutaratara. Exactly. Yes, koguo no nginya uthie mutaratara ucio wothe wikire pin andu mothe marikirire ni ukwihotanira. Wetagwo Jane Mudhoni Muiruri. Jane Mudhoni M na muruto Doskas wa irimu nake ni kwihotana mukari. Yes, mukari 1000 wetagwo mukari lietagwo mukari. Aya leo ramenya shengio mukari. Okay, ndio wage kiki. The mobile subscriber is sleeping. Sio ni akamire tena Dorcas ni ndo nake sio kira rusini agwatia thimu uguo atongane na mukari mugima. Dorcas tukomwethete kali tukarega kuria kawaida. Dorcas ni tukomwethete. Haya bas muruga mwanga cio between ni wareganwo ni session ni wareganwo ni jomo wanyathira gotuka ndungikorwo gikenerera mundu ungirira ni uru. That is very bad gashuhi, very bad. Atakire gukenerera turakenera urakiga ati mundu cio ni hadafu arafundithia. Yes, why? Okay, laki mufundithia hadafu na me ona riri akumufundithia hadafu niguo rucio rungi gutika hana uguo ndio na bena guikara wega ona mutumia angigutiga uinukio kore ni ndariku iyo akiri tocha njiganu anate gukua kindu athite na ciana. Muthuri uyu ni akitwo maundu mau mothe kuringana ni ule ndirona ni akitwo mau mothe aka gucenjia then mesha ya nene ratikwo niguo acenjie agaruruke kiraga rucini ugathima ciana ciaku kimetaga na marito.
Ugĩtua itua rĩa kũhingĩra mũthuri ũcio, na rĩu nĩũrerira horeria ngoro no tũre. Ũkĩraga rũciinĩ ũgathaitha Ngai, kamũnengera mũciĩ waku nĩguo thamake, kamũnengera mũthuri hamwe na ciana ciaku, kĩmagwetaga marĩtwa Ngai nĩgũthamaka.
Shiro wa GP atukijiria thaa cigana nĩ thaa 10 itikĩte ndagĩka 15. Asante wega gũrĩ kwa 11 itikĩte ithaa rĩmwe ndagĩka 15. Alichokia gadhara mkiri mitambo-ini. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũkorwo ndĩrĩ na mkungia mitambo-ini. Yes. Arĩa aratutiganĩria. Na arĩa makĩnja Florida kwĩraga nĩ tũmatambũraga mũno. Ĩni. Ana Solomon wa Kimani wa nyina Addition. Nyakero Rahabu. Akaga tũthake rũmũra Nyakero Rahabu. Haya tukĩrĩkĩrie ndere tito ya ũtukũ wa mũthĩ mĩrĩ wa Kanyanjara. Yes. Hora muthuri gukua nguo cia indo na nguo cia mutumia wa muthuri agakuo indo cigakuo ni mutumia wake ni tondu wa kuona muthuri uyu ndurite ndimwarĩirie ndaracenjia eke ngue indo nyinuke kana thi haria nguthie anjetha tuke twarie tuiguane tatende tuhene woni gitu amuthia. Yes. Muthuri uyu mutumia ucio ni akwendete muno ndio mwethe haria ari mwaranĩrie mũcokano. Haya nindi kuongerera undu ona ungi kana uriku ucio ni mũrũgamo wa gacuhe between. Thank you. Asante sana. Halo Inoro. Bwana atia rucire cho mwanya thira mwira jamba eo. Kamuno Gatifa. Yes Pastor Gatifa. Yes. Yes. Bwana atia rucine. Guku ni kwega. Riu ni reke njingire nderetine. Yetagwo Pastor Gatifa wa Gitau kuma gukuru buri gatundu ya mu. Yes. Mutumia gukua indo ri. Ni uru muno. Na ike bakuaga iria makorire batikuaga ati iria marehete kana iria magurite na mu. Maguraga iria bakorete ku. Tondu reke ngwire ni uru muno tondu muthuri uria wakora wahikira ri. Yes. Ucio nĩ wĩna kĩrathimo gĩaku na nĩ wĩna kĩrathimo gĩa ciana iria ũgũciara kana iria woka nacio tondũ thikũ ici atumia maciarĩire riko marahika na ciana maciarĩte already. Rĩu koguo rĩ ũramũthĩnia nĩkĩ na atumia ndĩmere ũguo muga atĩ nĩ mũrakua indo cia thuri ũkona ta mũgeretie mũno kĩu nĩ kĩrumi athuri nĩo makoragwo makuĩte kĩrathimo na nĩkĩrona aingĩ makĩũrũra gũkũ angĩ makĩgeragĩra riko magĩte athuri angĩ makĩrĩa mathĩna tondu kirathimo ni kia muthuri wakua indo cia muthuri gatarĩ kwĩgeka ũrĩgeka gatarĩ kĩrumi ũretha atumia mũtitĩe athuri atumia mũtitige gũkua indo cia thuri na mwahĩtania mũndũ ngathiĩ ika na tũratũtwara ba oguo ngire natuo ũrakua indo cia thuri kaĩ mũtegũtũra na thĩna mũingĩ mũno atumia nĩ marehia mũno na nĩ ũru mũno tondu reke ngwĩra kwa atumia nĩ mekwenda mathĩna mamathire nĩ mahe athuri gĩtĩo onokorwo mũthuri nĩ anyuaga heo gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake njoi wanyuaga nĩwe ũkoragwo egũrĩire kana agakĩgũrĩrwo nĩ arata mũthuri nĩaikarĩre gĩtĩ kĩrĩa gĩgĩake mũthuri nao atumia matige gũthumbũra athuri tondũ mũthuri athurĩtwo nĩ Ngai e mũgongoni e mũrathimi wa bamĩrĩ e mũrathimi wa rũrĩrĩ koguo rĩrĩa wamũkua indo we kĩrumi gĩa kũbuata wona mathĩna ndũkorie warĩirwo nĩ ciaũ tondu nĩ atumia nĩo maregeka o ene na makehe kĩrumi o ene wona mathĩna moka matikanorie ipire ikamarĩa mĩthimo nĩ ũru mũno gũkua indo cia mũthuri. Thank you Pastor. Magakua nginya mĩbuto magathiĩ kũrogithia athuri ao atakĩrĩ ũru mũthuri akomage thĩ arĩagwo nĩ thuraku. Ũcio Pastor Gatifa wa Gitau. Thank you. Tumia nĩ makinya mĩtugo yao mĩũru. Gatifa tiboke. Yarora. Kare akuirwo. Gatifa ri. Uri igwĩka ri. Ebaro rũngĩaria nabo gatũyũria kĩũria. Halo Inoro. Ndakena mũno. Yes. Mũndũ arĩa ũrĩ thuraku. Ikomete tene thuraku irio hau. Rĩu nĩ gĩtanda-inĩ wĩthĩ floor. Na imagine ingĩkoma rungu na tibaya ndanaigua kĩciteo ona ndore rungu tondũ ona gũtikĩrĩ gĩtanda wĩ kũu floor-inĩ. Nĩ ndanaigua kĩciteo Jomo wa Nyathĩra. Yes. Mũtumia rĩ makaruta biacara na mũthuri
kumbe ndamenya mutumia wake tarĩ ngene na itirana aya na itirana rĩu rĩ agĩciria igũrũ wa gĩtanda kumbe akomete rungu ũguo mũtumia ndamenyaga mũndũ wake na itirana timaheni ndanaigua story ta ĩyo na gũkũ gwitũ mũndũ makomete na mũtumia wake gĩtanda kĩmwe athitũkĩra ndagĩka cigana ũna rĩ rungu wa gĩtanda athire rĩ no we rungu nĩ mũtumia kana rĩu nĩ mũthuri mũthee rungu athire rĩ ndakiumire oha mũtumia nĩwe ũrire rĩu mũthee agĩũkĩra akarigwo atĩrĩrĩ kende inaku kumbe rungu yũkendi na ndaramenya rĩu mũtumia rĩ agĩũkĩte ehũmithĩtie kwĩhũmithia athiinĩte gũthina rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia aingĩ matirĩ gũtuĩkanagia matharaũ njomo tondũ wa rĩrĩ njomo ndakũigua dadi ũngĩkua indo ciaku atĩ coke ningĩ ũthiĩ ũnjĩkĩre magongona rĩ na indo ici tũgĩethete nawe rĩ coke ningĩ ũnjĩkanagie matharaũ ũguo maimagine ũkuĩte indo icio ũkandigania ona itarĩ ona bũrũri-inĩ ũkandigania bũrũri-inĩ ũhũragwo nĩ heho njomo wanyathĩra tũthũkũmĩte nawe mĩaka ta 20 ndakwĩra ngagũra itĩ cia nyũmba sofa set tanda iria nene cia ngoroba ngasi na indo cia nyũmba nocoke ningĩ wĩke ithabu twĩna nginya ciana ngagũra nginya TV ĩrĩa nene igana mũrango na ngacoka ngagũra home theater nona home theater ĩrĩa ĩringaga kũringa atĩ ona neighbor angĩgwĩta ndũngĩigua nĩ ũrĩa rwĩmbo rũcikire ũgacoka ningĩ ũgĩthiĩ wĩra rĩ ũgĩcoka ũrakora indo ciothe nĩ ihatirwo ũratigarwo na kĩmũbuto kĩrĩa ũthiaga nakĩo wĩra kĩu nĩkĩo ndigarĩte nakĩo ingĩ igathonga ikahũrwo mbei ona cithiaga kũhũrwo mbei mbei cigathiĩ kũhũrwo second hand na iratũ iria cia chapucuta na ta iria ciaku rĩ ũgacikora cina mũndũ ũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ karĩ kũrota ndĩrarota kana nĩkĩ kumbe indo ciakwa nĩ kwendi ciathirio ũgakora nginya ng'ombe iria ũrarĩa nacio gũtirĩ nĩ ithiĩte ũgatigwo zero kũndũ ũrathũkũmĩte ũgecokanĩrĩria rĩ ũgatigwo ũtarĩ ona 10 rĩu nĩ ngakiuga nĩngĩrona atumia aingĩ magĩthiĩ makĩaragĩria barabara-inĩ magĩte kĩrĩa gĩtaranio nĩũrĩmekanagia athuri ao tondũ athuri ũtuĩka wa mũthuri nĩ kĩongo kĩa mũciĩ nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩ na indo iria wakora nyũmba rĩ ĩkĩituĩke cia mũthuri ingĩ nayo wenda gũkua indo ciaku ũrĩa ũkonda nĩ atumia aingĩ onokorwo thikũ ici nĩ magĩthũkĩte magũraga o tũthaburia na tũthamosi no mũthenya nĩ anagabirio akagũra ciothe cia nyũmba haya ngĩrĩkĩrĩrie njomo wanyathĩra rĩ ndũkĩhutĩrie rwĩmbo rwa power nĩwaruona rwa power ndaruona kabisa asante sana ndagĩka nĩ 4 ciahande thaa 10 mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku
nĩũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũcinĩ gwathera nĩũgũtuonio nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa baba ũkandĩha nĩũranyona mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha mathekire mũno ndamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra no maithori ndehingagĩra nyũmba ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo otahana ngarara itarĩ toro ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩ ũkũnjigua nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkie tũgũtheremero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩyo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha
nitutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Ohewe tekyo tawa Danieli
tondu wa utugi wake na uririkane mundu witagwo Jacob Studios ni tondu wa utana na mataro megie wini ngai ro murathima maramirie mihaka no mutware kuria guothe riragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ tũhoya na tũgatikia amen. Basi thali tole amuthia ithali akwarahurana leo hatiri ndutagaja thimu citu ciothe ikireo ni twarahurane nayo tondu tuine kirite barira itu tigetie ndagika ro cigana na ithali ri bado kuri ona mbeca ciaku cia kuma gwa cheza na box cheza na chapa kinikiria sadi yako kana wambirie sadi yaku na kindu modo ni nigetha no githie kanithari ukione ona muhothi ndio yes na tũrakĩthira mbere ũkĩheana bonathi ciothe tondũ tingĩkindu kona kĩ ithuĩ tingĩheo ndio hiyo kĩrũmĩrĩre mĩtaratara ya cheza na box star 779 hash haya ũgakĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ririkana kũrĩa kwa kĩndũ gĩtwo box nĩ inya igĩrĩ ciĩ kĩndũ igĩrĩ itirĩ yes niĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ ciĩ nacio we no ũkĩrĩra mũnyaka waku arafu ũgeka kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ kĩndũ kwamũkĩra mbeca ciaku hau yes unazipokea hapo bata no gũtigĩrĩra nĩ warĩkia mũtaratara yes agora box ya we mwenyewe iragũkenia si ndio sawa good twarahurane eni haya halo ina jambo yei ule bwana mwalimu weru ni kwega muno dadi witu Happy New Month. Ukigeje muthuri ogwetwo gachoe bitini ndebo igua goko ure-ini ya kuri awa karura mari ku na mundu ogwetwo nyina wa Geti yes gaganagia muno ni kuga geithĩrio nginya mathainiro yes uja ndariganagĩrwo geithĩrio mutumia wake nako aciari ake nako geithĩrio mathainiro yeni na nĩngenaga nĩ mũthemba ũngĩ njogo ũcio asanta ndakĩra nĩ rwĩmbo rũu andũ arakĩra rwĩmbo nĩndĩrwendete asanta atĩ ũkagĩra rũcinĩ ũgathaithanĩrĩra mũthuri waku na ciana ciaku ũkĩmetaga na marĩtwa yes rĩu ĩkanjĩra wakamane ũkĩa hau yes ona rwĩmbo rũu no gacamba kau karataga kwa Professor Paul Mwangi wa Kĩbicho nĩ rwega mũno rĩu mĩrĩ wa Kanyanja nĩngũiguĩte akamethĩnji gake wamũgeithia hau yes na mũndũ ũgwĩtwo Mũgwambindani rĩ ona mũthuri ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩwio ti wa kanitha kanyu yes nawe nĩ njũĩ no ũgũthiĩ kũrĩa Dumbed yes ici macambĩki othe rĩ yes marũgamĩrĩrwo nĩ Professor Paul Mwangi Kĩbicho asante sana thank you daddy twagĩthiĩ oro ũguo nĩgetha maũndũ moke makĩigĩte si ndio hiyo haya halo ina jambo hello Juma yes hiyo no seida utoeta gũthiĩ mitha akĩrĩ nguo rĩu rĩ yes naigua ngarana yakwa gwĩtwo mzee hau ũguo njũkĩrie mũndũ wĩtwo MC Comedian yes Waru akirenyaga AKA Jacob Zuna Kimoda himself mũndũ wĩtwo Akamano wa Kirere yes Igirisi original Mike wa Gaviti mwarimu Gicoi wa Kĩndũ yes Ere nĩ mwarĩ wa Maita Yaredo wa Masigo Adikie na Nyabu Brazadi Nyabu yes Adikie na mũndũ wĩtwo Jemo yes Zakayo Boxi na haba tukuma kama sharia na mũndũ wake yes mashabiki yo ndemera thiriri yes tugacemania stade mweri 12 arĩa Nyeri Standard nĩ na wabici ya governor tumera tugacemania kĩrĩa thaa 4 thank you tũrĩkie thaa 11 asante wega thank you so much daddy rĩu ukiuma rĩ Jomo rĩ yes tarigana nĩ rwĩmbo rũrĩa rwakwa power mũndũ warĩrĩ yes Jomo
Ndakũigua dadi itu. Power. Rwĩmbo rwakora mũndũ wĩtwo Solomon Ng'ang'ai. Nĩgũkĩra rũcinĩ rũthiĩ kũmatha. Asante. Kabisa. Twĩhamwe mũno. Thank you. Aya, turutangaje tuthiete wega ta wega dakika za mwisho. Dakika za mwisho tukimalizia. Hello Inoro, jambo. Hello. Hey. Arata muduri. Nina tha mwingi muno. Dedan. Agicoko. Agicoko, ndariga mesirwo. Eria gacuhi. Ndiageithĩka mũno gacuhi. Tigĩtwaranĩte wega. Asante. Ndakugeithia rĩrĩ. Mũthuri mũrata wakwa ndĩmwara ũretagwo ta James nĩ wa odi ya North Kinangop. Yes. Akiri Kenya njithe njoke ngeithio wa Kamano Mũcemo Ngijogo nĩ ndamũigua na nĩngũiguĩte macaria mũgwa Bindanire. Na nĩngũiguĩte Rũci wa Nyona no ngũiguĩte wa Karo wa Juja. Euri wa injinia na Moco wa Mũbaũrĩ. Na mashabiki mothe makĩarahũka na ũkeithie ndungata ya Ngai. Asante sana. Na magĩe na cande njega andũ othe. Thank you mũno. Thank you. Thank you. Like me ituketie ndagika 12. Thank you. Hello Inoro. Hi Jomo. Hi Daddy JM Menge. Mlima Totally Molo. Santa. Azaisha geithiria gacuhi hauwe. Nĩ agaithĩka mũno gacuhi. Kabisa rĩu reke ndikimara hore ndiakigwa mũndũ gwĩtwo Dedan wa Mũkũngi. Yes. Nake gerera igũrũ. Yoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Njogo, mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, mũndũ gwĩtwo MCA Mũtaraji wa Ruce wa Ciana. Na MCA wa gũkũ gwitũ gwĩtwo Kĩmanirisho na nongĩ gwĩtwo Ward 1. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Gatheca. Na Kĩmani wa Mũtero ũrĩa ũkoragwo Kĩnyũthi gũkũ Totally. Na andũ a mũrima othe matongoretio nĩ Mũkundia Njogo na mũndũ gwĩtwo Gĩthenye Hiroti othe na mashabiki othe arĩa tũkoragwo twĩ nao a gũkũ na diaspora othe marahũke. Asante. Chonjo. Bas tawo Frozi John. Kanali potinjero kumaka. Tokora ya kudorita gionekire
Nego kirioto kietio nego kwa Ngai Todo netorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na neto hade toke mera kero kiariri Jesu newe igariri ainene riakoine Na hekaro dire koginya abarare Onawe mwete ketia dire dago meririe Nyakoneire hado thini wariri wake Inyue gobosha kirigiri no meririai Todo marigereria manyune mekwagera Aria makohubire guosha matangari Acio no magakuhuba goga ciariri Kene ikona ihiga riria riaregirwo Nirio ritwikite riri nene riakoine Konoria wanyararitwo niakiambararitio Nigiakaheo ritwa inene gukira mothe Kene itonwa twaya othe anyururia Nigukirioto kietio niguko kwa Ngai Todo netorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na neto hade toke mera kero kiariri Kene ikona ihiga riria riaregirwo Nirio ritwikite riri nene riakoine Konoria wanyararitwo niakiambararitio Nigiakaheo ritwa inene gukira mothe Kene itonwa twaya othe anyururia Nigukirioto kietio niguko kwa Ngai Todo netorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na neto hade toke mera kero kiariri Nitamarua mayada heyo ni Jesu Umabaru ni shakele uwe muhore Umadhobini yake ya migwara kwera Reuwe mutorani anogo nego kole Tiga kolera lengethe orage dini Kwena livoti njero kumakalivari Kayole wayanaganya kinyete wako Ihiga migaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene godere roku Merangwere kwa nageka hingo kamene Irado shakuitige gokongo ya ringi Werawa mudharavani ukohota neire Nyodowa ruaro nene rakalibari Irumisha kerukare uneida tetio Kojake falega kuwe diere nadayo Dakame ya muruwaga inoyo eralia Kayolea wayanaganya kinyete wako Ihiga nigaragalia kwenda mwehoko Reuwe dagadage godil mafororine Maroa makumara iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Minyaka ndairathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩku thayũ tiga gũtũnga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatithie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda
tondoro ganoro kune rwandike wero yondo ne weteketie wera wa mudharaba damathia ndandiro nesha getewe kayole waya nagane kinyetego ihiga ndigaragalie kwenda mwehoko ewe dagadage gwathie mabũrũri maroa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthere mĩrango ĩrĩkwo na gekahingo kamene kayũrĩa wayanaga nĩakinyĩte mũkinyu ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaage gũthiĩ mabũrũri-inĩ maroa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthere mĩrango ĩrĩkwo na gekahingo kamene. Basa, thank you. Dakika mirongo iri na igiri hitukitie tha anaikomi tunasonga nayo. Ndio hiyo. Dakika ni za mwisho kipindi cha lala salama. Yes. Ije dugataga yakire jirokite. Na tutwarithia hau haga, si ndio? Ndio hiyo. Basi tukini kile no ginya tutie tohena shiringi 5,000 cia bonathi tukurikiria in style. Sia kumagwa cheza 5,000. Yes. Kugua haraka yako ndio bahati yako. Tutana umagara haha ni tuko *779#. 5,000 ni zako wewe mwenyewe au sio? Ndio hiyo. Haya basi teleza dakika za mwisho tukisonga naye hadi tamati au sio? Ndio. Haya basi kamera wakanyaja daiko gaithia. Gaitheka sana. Tunarahorana dakika za mwisho. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo. Ndio. Mutikere okuo wega mwena gatwe. Wega. Tene tutwarite wega kuma iria muingirire. Yes. Ano tugitwaranite Ngai amurathimage na muheage hinya hinde cio. Amina. Ucio nĩ gĩthenya kuma hiro titi boroa. Ndaigua muthe wa totari ugwitwo JM Menge Murima totari. Yes. Yoke tuthigwe gitawa Tarubu na itho agaceri wa Oromagoga na Peter Githina na wa Kamano. Yoke tuthie mundu ugwitwo uyu wa Moro. Etagwo Beni Githu. Yes. Yoke tuthie Dedani. Yoke tuthie wa Kamano. Yes. Yoke tuthie wa Njoi wa Kigogo-inĩ tucoke tuthie Macharia Mũkũrino othe na mama Karo wa Njunjarĩ marahuke na magie na muthenya mwega na wa Hope Mũgumo-inĩ na Kanyorwe Mũgumo-inĩ oke mũgĩthiĩ Ngai amũtongorie na amwehererie mĩhĩnga na wakinya kwanyu kanitha-inĩ Jomo-rĩ yes ũngeithĩrie andũ a Ndumberi. Yes. Thengio mahinda mega. Asante sana. Sio gũthi kanitha kũ no ũkorwo ĩgũkũ Lehi neguthi. Neguthi kanitha. Neguthi kule Shomo PCA Chomo Church. Asanta. Yes. Halo Inoro. Jambo. We mwega. Muno makiria. Ucio nĩ Njoroge Mũgatundu Cawera na Ibaca. Yes. Na ndai na uru. Ali oguku. Yes. Gweta ukiarahura mundu gucoje